ndungataga kigongona-inĩ kia priesthood getagwo Jacaranda, na hĩndĩ ĩyo gĩtwarĩ mahiga. Mahiga nĩ matũciarĩire kigongona kĩngĩ getagwo kigongona kia bypass kũrĩa Mũtonya. Tũrĩa praise team rũhĩ rwega nginya mabe makinye. Let's continue celebrating them. Hallelujah. Thank you very much, our praise team. I think now we can be quiet. Mwathani agocwo. Hallelujah. Amen. Ona muthenya wa etatu. Negwa. Muthenya wa etatu nĩ kũriũka. Ndacokia ngatho nĩ kanya gaka. Ndingĩiganĩra kĩratũ kĩa Bishop. Ona ndingĩiganĩra kĩratũ kĩa Bishop. No nĩ ũndũ wa ihinda rĩu tũkoretwo narĩo rĩega. No njuge kiugo kĩmwe kana igĩrĩ. Ngĩ-summarize ũrĩa tũkoretwo tũgĩka nĩguo twĩririkanie ũrĩa tũkoretwo tũgĩka na nĩguo harĩrĩrie anene akwa, athi akwa, makiuga nĩ makinye haha nĩ megũkorwo twĩtiarĩ kũriũka. Okoe hamwe nani guoko gwaku igũrũ wĩigĩrĩre guoko haha. Just say a word of prayer nĩ ũndũ waku we mwene. It is not in vain gũkorwo haha ndukũ ithatũ ũgatuka ũndũ. Mũndũ ũrarĩ wĩra kwa mũhĩndĩ ndukũ ici ithatũ nĩ aheirwo mũcara. Mũndũ ũrarĩ wĩra handũ ha thirikari ndukũ ithatũ kũrarĩ na mũcara. No we ũikarĩire gĩtĩ kĩu ndukũ ithatũ. Ũngĩ nake aratũraga ona ndukũ ithatũ. Nĩ ũru mũno tũkiuma gũkũ tũtarĩ kĩndũ. Just say a word of prayer. Wende tu ndagĩka ĩmwe tũtanamba kwĩra Ngai thengio. Wende. Wende. Warĩkia kwenda rĩ, surrender yourself. Wĩrekererie. Tondũ akwĩra ũndũ ũrĩa ũgwĩgĩka haha ithaa rĩu rĩngĩ. Tiga mũrurumo tũkũigua mahĩndĩ makĩnyitana magĩcokanĩrĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Surrender. Surrender all. Surrender all. Wĩneane tu. Jiachilie tu kwa Bwana. Ndũngĩtungatĩra Ngai no tungatĩre mĩrimũ. Ndũngĩtungatĩra Ngai no tungatĩre mathĩna. Ndũngĩtungatĩra Ngai no tũre wĩhithaga nĩ ũndũ wa mathirĩ. Just surrender all. Ĩra Mwathani ndĩ haha. Just do with me. Ũrĩa ũkwenda Baba. Ojorĩria, ũndũĩrĩre, ũndathime, ũnyambararie, ũhotanĩre. I surrender all unto thee this hour. Ndirekereirie kũrĩ we Mwathi wakwa. In the mighty name of Jesus. Sherere makarararinia zarira. Rikatarana makashendereke tarararinia. Dire na kayoke kũ igũrũ tiga we. Oh my Father, the word of the Lord in Psalm 65 verse 2 says, oh, you that hear prayers do men gather. Wewe iguaga mahoya. Hana wene hodo mashamanagia. Tokete ha todo ne igua mahoya. Tokete ha todo we've got a need. Tuena hitaji. Na nekio tokete ha. Kando na kumshukuru kwa sababu ya mwaka mzima tumefika hapa tukiwa na hitaji. Netuagotea. Netuakwambararia. Netuagodadaya. Netuagoshokeria gada. Watire na gaitawe. Watire ogefafa. Doge hananio. Ona ndũngĩringithanio na kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa Ngai na nĩkĩo tuoka Mwathani. Because you hear prayers tũcemanĩtie tondũ nĩũiguaga mahoya. Korwo tiguo-rĩ ona ithuĩ tũngĩrĩ kũndũ kũngĩ no tondũ nĩũiguaga Ngai witũ tuoka gũgwĩta mũthamaki wa athamaki. Ona mũthenya wa ĩtatũ na tũretĩkanĩria atĩrĩrĩ mũthenya wa ĩtatũ-rĩ kĩrĩa gĩothe kĩrakuĩte kĩrĩa gĩothe kĩromete kĩrĩa gĩakaucĩtwo kĩrĩa Ngai mwega kĩrahanĩte ta kĩariganĩire tũretĩkanĩria atĩrĩrĩ
rioka atenege korioka in the mighty name of Jesus. Baba netago tena netakwabararia nyondo wakahinda gaka na ithenya riri twejaine cia kumwatha here twejaine cia kubaba twejaine cia kumonungu mothero twakagogotea twakagokobararia twakagai wito gokuhegetea tondu no wiki na gotiri onge baba turare haria Ngai o mwaka wa 2025 wathani utukuite na moko maku baba turauga nĩ thengio nĩ kũrarĩ na ũritũ katika hali ya kiuchumi lakini umetubeba dadi umetutembea bari misariria umetubeba kwa mikono yako tunasema ni asante nekole wanathire ile fara na hivyo tunathire turakinya nekole Ngai mwega akemewa didege keno na hivyo baba twemwa neturakogosha neturagotea in the mighty name of Jesus na ke Daudi akirora kioria terere washa I render unto thee for your goodness na niendoria terere togegotugeraki nyondo wega kuge na twaire kobe kionokio twabararia tugane wega tugane thank you God in the mighty name of Jesus. Ngai mwega Ngai monane we thank you for the government of the day tono kole to another roho karonene roho karo agencies roho kado magathie fara roho kakai wito roho kona ikuo wakona ngaragu na tondo wega no nyitereire fororio turugane thegio ni undu wa kanitha ona kwagia baradito na tuyometie thĩinĩ wako tondu no atwarĩire metheno Ngai witũ thegio ni undu wa kĩgangano nĩho tuoneire nĩho tũrathimeirwo nĩ twakwambararia in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Salimia jirani yako mwambie karibu kwa mkesha usiku wa leo. Karibu kwa mkesha usiku ya leo. Naomba tu mkaribishe kwa kiti yake. Ndirugamite hande nyoike. Dina very beautiful women with me here, servants of God. Nigienda tu mamugeithie niguo tuigere kiugo-inĩ kĩrĩa gĩgũtũtongoria. Amen. Mwathani agocwo. Arafu ojugere amen. Mwathani agocwo. Arainĩrwo Jesu. Njĩtagwo Evangelist Virginia James. Ndungataga kĩgongona-inĩ kĩa priesthood mwena wa Mũmbi na nĩ niamina Ngai wa ũmũthĩ. Amen. Tumuhorera rohe rwege. Auga ati niwe amina Ngai wa mũthenya wa ũmũthĩ. On my right tena ndungate ya Ngai. Ai asaidiwe na mic tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Etikirai kungeithia muthenya wa umuthi mwina thayo wa Ngai. Jesu ni mwega. Amen. Hwaini wa umuthi ngacokia ngatho na ngamwambararia ni tondu augite ati ni agututeng'ateng'eria nginya haria aigite irathimo citu. Njĩtagwo Amaria wa Ngui ndĩ rungu rwa ndungata ya Ngai na ngauga inyuothe mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Tore Pastor Maria rohe. Ndauga ndingĩhota kũiganĩra kĩratũ kĩa ndungata ya Ngai ya kibishop ona ndingĩiganĩra kĩratũ-inĩ kĩa bishop wakwa. No nĩ ũndũ wao nĩ mahete kanya ga kũrũgama haha na no nyende kũmera nĩ ndanyiha mũno gũkorwo ndũgamĩte haha. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega na nĩ twakona ihinda rĩega mũno. Ihinda ndĩramenya atĩ gũkiuga nĩ gũkinyia kĩroko tũgũkorwo tũkĩina rwĩmbo rwerũ. Ndauga tũgũkorwo tũkĩina rwĩmbo rwerũ. Amen. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa miracle in the bones. Kĩama thĩinĩ wa mahĩndĩ. Nĩ tũrarĩirio mũno ũhoro wa mahĩndĩ. Nginya ndĩrenda kwamba gũthiĩ gũ-study ũhoro wa mahĩndĩ. Menye why the bones.
mahĩndĩ nĩkĩ tureno gĩtuamba kĩa mahĩndĩ momũ. Why the bones? Twendaga kwĩra ũhoro wa nyama ciacokanĩire handũ nĩkĩ? No tureno ũhoro wa mahĩndĩ. Na ngacoka ngamenya kwĩna mahĩndĩ aina tofauti tofauti. Thĩinĩ wa human body kwĩ mahĩndĩ maingĩ mũno. Na mahĩndĩ mau nĩ ũndũ arĩa mana matara. Kwĩna mahĩndĩ 206. No kana gakoragwo na mahĩndĩ 270. Kakũra kũrarĩ nĩ mathiaga mangĩ makanyitana. Tambia gwĩciria gĩtuamba kĩu kĩiyũrĩte mahĩndĩ momũ marĩ mahĩndĩ maigana. Mahĩndĩ mau rĩ tũtiĩragwo maikarĩte harĩa mĩaka igana. No ngĩthoma no igua mahĩndĩ no maikare mĩaka 20 kana 30 matarĩ ma decompose. Mahĩndĩ nĩ makoragwo momĩte ta cuma. No itanamba gũkinya hau he kaũndũ ndaugire haha Monday mũthenya ũrĩa tũrarĩ haha na ngiuga ngaruta wĩira te mũthenya wa ĩtatũ. Ona ndiũ kĩa tũmire njugio gũtondia menyanĩrie ngahunjia. When we go to the book of Genesis chapter 22, dauga nĩgũkadireka conclude Genesis 22 verse 4. Naomba unisomee hapo. Kĩambĩrĩria 22 kwambĩrĩria mũhari wa 4. Kiugo gĩtheru kĩa Ngai gĩkauga na mũthenya wa gatatũ we Ibrahimu agĩgĩtira maitho akĩona kũndũ kũu ekũraya. Amen. Naguo mũthenya wa ĩtatũ Ibrahimu akĩrũthĩrĩria ekũraya. Amen. Akĩona kĩ? Nake Ibrahimu agĩtira maitho akĩona kũndũ kũu ekũraya. Verse 5. Akĩona kũndũ kũu eharaya. Ndĩrenda kwamba kwaria hau. Atĩ Ibrahimu ekũraya akĩona kũndũ kũu. Oh yes. Hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte haha hena kũndũ tũrarora. Oh yes. Na tũrorete mahiga. Nĩguo. No nĩ mũthenya wa ĩtatũ. Oh yes. Tondũ kana gaitũ nĩ karenda kũneana gatuĩke igongona. Nĩguo. Mwathani agocwo. Amen. He handũ ũngĩrora wĩthithimũkwo. Amen. Amina. He handũ ũngĩciria ũhoro waho wĩthithimũkwo. Mũndũ anaingĩra thieta ahĩtũkagĩra thibitarĩ-inĩ harĩa handĩkĩtwo thieta ũgethithimũkwo. Nĩguo. Ibrahimu niamenyaga kĩrĩa arathiĩ gwĩka. Na sai amechukua mwendo sasa ni siku ya 3. Anora handũ hau akĩigua kũnyitwo nĩ kĩeha. Nĩguo. Akibishop no ratũtwarĩire rũgano rũu. Nĩguo. Ndakwĩra ndoka kuuga ũrĩa maraugire tondũ we are doing it again. Yes. Nĩ ũndũ andũ arĩa matararĩ kuo na twĩririkanie. Oh yes. Hĩndĩ ĩyo Ibrahimu nĩ arĩ na andũ angĩ no akĩmatiga na thutha. Nĩguo. Agĩtuga servant ciake harĩa kĩanda. Oh yes. Agĩtiga ndigiri. Nĩguo. Akĩoya kĩmwana tu na akĩoya ngũ. Oh yes. Na akiuga atĩrĩrĩ ndahutirio o kaũndũ kanini tu. He hĩndĩ habataraga we wike. Oh yes. Tarĩu he mũndũ wĩ haha na ndanagwa kũrĩa athiĩ. Nĩguo. Tondũ angĩmenyekire priesthood rĩngĩ nĩ angĩkanirio. Nĩguo. Tondũ mũthuri hii angĩria mũtumia athiĩ kĩgongona-inĩ. Oh yes. Rĩngĩ nĩ angĩkanirio. Nĩguo. No nĩ augire no mũhaka nginya handũ harĩa. Na nĩ anyitĩte kana gake. Oh yes. Ciana nĩ kĩheo. Nĩguo. Kĩheo kĩu wĩnakĩo nĩkĩo nyitĩte. Oh yes. Kana gaku tũngĩ nĩ malnourished. Tũtirĩ na afya njega. Kawĩra kau gaku gatirĩ na afya njega. Yes. Biashara yaku
gwakinya 31st tondu hotete gukorwo kiriha rent ne kuhingwo ukira hai wagwa kabanga rugeria mwaka kanitha hihi no kugia na kiama kingikeka mwathani agoco. Amen. He mutumia we haha ndaya kende koletwo agikuwa kendo. Yes. Na nirahetwo ultimatum eretwo 2025 ingigathira utajiarĩire na magoko ndukarara. Riu niagiukire muthenya wa tatu ari ona wĩtĩkio wakĩra Ngai atĩrĩrĩ niarĩkorwo wajigua. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ndio kana hena mundu anyita kĩrĩa ndĩrauga. Ũkĩnĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ kaundu ukonetwo na kaundu karakugia muno na ni ukinyire guko una Mwathani ni arikorwo wajigua mana makene manene muno nekuga kaundu kau karakugia negakugiete hinda inene muno neguo kana gaka ka Ibrahimu he kirare kikenene neguo undu ni ukugiete muno no rauga atiriri nguthie nginya kuu mahiga tondu igwire gukirwo atiriri na ciomberera na ikuhinguka. Oh yes. Mwathani agocwo. Amina. Nĩ mũthenya wa tatu neguo ũngĩarora na gũkũ gũtirĩ handũ hena ũndũ mwega. Ũngĩe gũkũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai ndangĩabondire gũthiĩ kesha tondu kana gake nĩ kanyitirwo nĩ thĩna. Kĩo gĩake gĩa ũtungatĩri nĩ kĩagĩire na thĩna. Egũkũ na gũtirĩ mũcirika ona ũmwe ũmumĩte thutha. Ako peke yake. He mundu ndakorithĩtie nyũmba ya wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ũka kũiga wĩra nĩ ũkĩte na rori nene mũno ya kũrehe stock. Nagoka na mũtumia wake, nagoka na mwana wake, na nagoka na mũruti wa wĩra. No kau kawĩra gake rĩ, it did not do well. Rĩrĩa tuire kumĩra rĩ, aumire ũtukũ wike. He hĩndĩ ũthiaga wĩ wike. Ũronire ndagĩtarĩ haha akĩrĩra akiuga ndangĩenda ũgekora wĩ wike. Andũ a Ngai he hĩndĩ wĩkoraga wĩ wike. Mũndũ ũcio okire na rori ũtukũ akĩhingũra wĩra ũcio nduka. Kĩrĩa kĩnini gĩatigarĩte kũu agĩkua gĩothe. Yes. Na agĩthiĩ nakĩo. Neguo. Kana gake rĩ nĩ karegire gũ survive. Yes. Kana gake rĩ nĩ kagĩire thĩna. Neguo. Mwathani agocwo. Amina. Twĩ haha tondu kana gaitũ kena thĩna. Yes. Kana gaitũ nĩ karenda gũthĩnjwo. Neguo. Na ihinda nĩ ikinye na nĩ itangathe. Yes. Na we ũmĩtio nako angĩ nginya twana twao rĩ nĩ tũkuo. No mũndũ akanyitĩte ũguo okire nako gũkũ priest arĩ ona wĩtĩkio atĩ no kugwo kiugo kĩmwe tu kana kau gacoke muoyo. Yes. No ndenda gũkũhakicĩra na Ngai ati madungata cia Ngai iria ikoretwo ikihudumu haha. Neguo. Niwe Bishop witũ Mwangi na ndagĩtarĩ JJ. Ndakwĩra nĩ maroka na ũhoro mũnene. Amina. Ndakwĩra ndoka gũkũharĩria wĩikare wĩtiarĩ ona angĩkorwo niwe wĩna kana kau gakuĩte. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mbĩrĩra ciothe nĩ irahingũka. Amina. Kwari na kĩhatia kana ngake gakĩmũria atĩrĩrĩ baba nĩ ndĩrona twĩna ngũ ona twĩna mwaki. Yes. No rĩrĩ kĩrĩa tũrathiĩ kũruta igongona nĩkĩ? Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ we tiga kũmaka.
ne okira no kana gaku we na kana gaku Neguo. nyitirira okana kau gaku Yes. we hinya ta Ibrahimu Neguo. ego hinya no he no ndo amwirire the Lord shall provide. Yes. Kugudoka ukwira atiriri gotira makania kana kena gya kuna kenene kenine ta miaka 38 gotira makania kana ne miaka 12 gotira makania kana ne mwaka omwe no ndo ni atiriri the Lord shall provide. Amen. Dirakwira tuguthijirwo kana Yes. kana kagwaku gatiguthijwo Amina. tondu mawakinya hare iguru bora tu ufike Mount Moria. Yes. Na turauga ni kuguko mahiga. Amina. Turauga Mount Moria ni guko mahiga. Yes. Ni tukire nako na tutiraconoka ategneka hechu muno ategatire na afya dinari uhoro wa kiria Ngai akuheire. Yes. Ne Jesu Kristo akorire mutumia Musamaria ri haria githima-ini ri namabirie kwaraniria akimwira hemai nake akimwira ithuĩ Wayahudi na Wasamaria tutinyuithanagia. Neguo. No Jesu akimwira atiriri ni ari kono umenye kiheo kiria ni ingekuhe. Yes. Amen. Amina. Ndienda gukwira atiriri Jesu ena kiheo giaku tuko umuthi. Amen. Na kiria egukuhe we Yes. auga ni kiria gitathiraga. Neguo. Arakuhe maji ya uzima. Yes. Kiu arakuhe ndirakwira gitiguthira. Amen. Ndĩrona hora mutungatiri wikarite nĩerirwo kinya nĩ mũnabii atĩ we nĩ ndungata ya Ngai. Nĩathire nginya kĩhanda handũ kĩgongona aunaga mĩaka ũguo akaina ũguo njara. Kau nĩko kana gake akageria gũkahurutĩra nĩ karemire. Ndienda gũkwĩra atiriri kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai-rĩ kwĩna ũmwe na authority. Amina. Ndirakwira kwĩna ũmwe na authority. Amen. Ndirakwira kwĩna ũmwe na authority. Neguo. Niĩ njũkire gũkwĩra kwĩna ũmwe na authority. Na nĩaroka kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Yes. Na kana kau gaku Neguo. ndirakwĩra ta mene gegũcoka muoyo. Yes. Ta geithia jirani mwĩre ta menya nĩ gegũcoka muoyo. Tamenya nĩ gegũcoka muoyo. Hena handũ ndĩrenda gũgũtwara. Hĩndĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ I want to speak about the miracle in the bones. Yes. Tondu Bible ni arĩtie horo wa mahĩndĩ. Na ndĩrathiĩ ndĩreka study muno ya mahĩndĩ. Yes. Ndĩroria atĩrĩrĩ who are the bones? Tarĩu ũngĩthiĩ ũgĩe na accident ũndũ wa mbere wakinya thibitarĩ ndagĩtarĩ arora kahe andũ unĩkĩte ihĩndĩ. Neguo. Nĩguo kana nĩ maheni? Neguo. Aronaga tu kana ihĩndĩ rĩaku rĩho tondu ihĩndĩ nĩrĩo mũndũ. As long as we na mahĩndĩ ndirakwĩra nĩ kwega. Neguo. Ĩra jirani as long as we na ihĩndĩ As long as wĩna ihĩndĩ ndũkae kũmaka. ndũkae kũmaka. Karoko nĩ gakuhĩ karoko nĩ karaihu bata no atĩ we na ihĩndĩ. Yes. Mwathani agocwo. Amina. Ndagakena tondu nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ thiĩte mũno evangelist thiĩte mũno nĩ nginyira mahĩndĩ-inĩ. Ũrĩa ndĩawaria nĩ ũndũ wa Ezekiel 37:2. Yes. Ndĩtĩkĩria tu njarĩte gũthoma tondũ nĩ tũthomete mũno. Hĩndĩ ndungata ya Ngai ĩratwarirwo in the valley of the dry bones mahĩndĩ mau mararĩ maingĩ mũno. Na ndakwĩra angĩkorwo human body ĩna mahĩndĩ makĩria ma 200 mahĩndĩ mau maiganaga atĩa? Mahĩndĩ mau maiganaga atĩa? Maikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Ndecũrania mũno no ndacokeria Ngai ngatho tondu tũragwo atĩrĩ nĩ athũngũ kana nĩ gĩthũngũ cuma ĩnoraga cuma. Cuma ĩnoraga cuma. Ndenda gũkwĩra hena ihĩndĩ rĩtarĩ rĩa kawaida. Neguo. Na nĩ ũkũnyita tu. He ihĩndĩ rĩtarĩ rĩa kawaida. Ihĩndĩ rĩngĩtũma ihĩndĩ rĩngĩ rĩgĩe muoyo. Amen. Amina. Ndamũigua mwĩ kũnene kana gwĩciria ũhoro wa mahĩndĩ. He ihĩndĩ rĩtarĩ ihĩndĩ rĩa kawaida. Tũrathomerwo tũrerwo atĩrĩrĩ hĩndĩ
Hĩndĩ ndungata ya Ngai yetagwo Elisha ndatenga nĩguo tũhoe yatuĩkire ya gũkua na agĩthikwo tio ikarĩte hau mĩaka igana. Hĩndĩ kwagĩire mbara andũ acio magĩthiĩ gũthika mũndũ wakuĩte. Rĩrĩa monio nĩ megũkorererwo mamuoire makĩmũikia handũ harĩ na mahĩndĩ ma Elisha. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩimba na maya nĩ mahĩndĩ. Ndĩramenya atĩrĩrĩ, kwĩ mahĩndĩ matarĩ ma kawaida, mahĩndĩ ma ndungata ya Ngai. He ndungata yanjĩraga atĩrĩrĩ atĩ Virginia, maguta ma ndungata makoragwo mahĩndĩ-inĩ, matikoragwo nyama-inĩ. Atumenyeretie twathiĩ mission rĩngĩ tũtirĩ na anointing oil, agatwĩra mahoere tondũ hinya wa ndungata we mahĩndĩ-inĩ. Hinya wa ndungata ũkoragwo mahĩndĩ-inĩ. Ndĩroya archbishop wakwa na ndĩroya bishop wakwa ndambia kũma-analyze. Ndauga atĩrĩrĩ, ta Ibrahimu, ũũ nĩ mũthenya wetatũ tũcemanĩtie haha twĩ mahĩndĩ maingĩ, tũrĩ ihĩndĩ rĩmwe rĩngĩ rĩkamae, rĩngĩ nĩ rĩa mũtwe. Kũrĩa wathire kũu wanyuaga nginya mũtwe ũkĩũrĩra kũu. Tũrĩ kũgũrũ rĩngĩ gwĩ gũthrai, kũrĩa wathiĩte kũsurura surura tu gĩtiga kũrũ gwaku kũu, ihĩndĩ rĩaku rĩkũ. Na ndaria ũhoro ũguo rĩ, mawĩra manyu, indo cianyu zimetapaka kila mahali. Na nĩ ndauga zimetapaka kila mahali. Gũkũ nĩ gũgũiguĩka mũrurumo. Hĩndĩ rĩrĩa atigirwo Thĩka rĩkũcamonwo nĩ ihĩndĩ rĩngĩ rĩũmũ na rĩtĩkĩre gũka na ihenya rĩnyitane na ihĩndĩ rĩa mũtwe, rĩnyitane na ihĩndĩ rĩa kũgũrũ. Koguo ũkorwo nĩ wĩra wateire magũrũ maku, mahĩndĩ ma magũrũ maku rĩ, wamatigire o Gĩthumo. No ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya ndungata ya Ngai ĩgũka haha aratwĩrĩte aratigĩtie o gwĩtia mĩcipa. Mwathani agocwo. Amen. Ati hĩndĩ ĩrĩa gũkinya haha gũtira makania we harĩa skaro yaku ĩrĩ ya mũtwe, harĩa kũgũrũ gwaku atigire, harĩa guoko gwaku atigire, harĩa mũgongo waku atigire. Bones can fail you. Reke inde mwĩrĩ haha he mũtumia nda yake ndarĩ akorwo na kĩrathimo kĩa nda yake tondũ mahĩndĩ make nĩ mamũbĩrire. O rĩrĩ kaingĩra nda mahĩndĩ handũ ha makoparĩti mehinge makahingũka. Na nĩwe ndauga erĩtwo mwaka ũgĩtua gũthira ũkoweherete. Mahĩndĩ nĩ mabata mũno. He mũndũ wĩ haha gũtirĩ wĩra angĩhota kũruta tondũ mahĩndĩ ma moko make nĩ matwarirwo kwa mũganga. Kũu nĩ kuo namba yake thomaga. Ciana cia Ngai, nĩ ihinda ikinyu, and we've got a golden chance ũtukũ wa ũmũthĩ kũrĩa mahĩndĩ maitũ mothe marĩ. Rĩrĩa ndungata ya Ngai gũkinya ndienda gwĩka ũndie na rũtharũ atĩ mahĩndĩ mothe kũrĩa marĩ wĩrekererie nĩ megũcokanĩrĩra. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ndeo yaku ĩikaraga handũ ha ĩhinge mĩeri 9 ĩkuĩkana no kũhingũka hingũkaga. Hena ũmwe wĩna hinya noti wa kwĩra mahĩndĩ mau nyitana kinya mĩeri 9 ĩthire. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩna kĩrĩro gĩgũthira ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndauga kwĩna kĩha kĩrathira mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Ndakwira atiriri, as long as you have bones, you are safe. Ona angĩkorwo wathire ũgĩthorwo kũrĩa Karũmaido, bata nĩ atĩ nĩ ũtigĩtie mahĩndĩ. Mwathani agocwo. Amen. Ona angĩkorwo ũrirwo mbara, nyama ciaku igĩtotio, ũtũraga na mabandage, bora tu uko na mfupa. Mwathani agocwo. Amen. Tui haha noko, we are walking skeletons. We are walking skeletons. No tukono tuwe skeletons. Tuoka keseno todo tuwe skeletons. No ndenda gukwira atiriri, hindira muna Viezeke arairwo arathire mahindi, nginya nyama ni irokire. Praise God. Amen. Kugeragia gwiciria atiriri, iko ni nyama ciari gĩtuamba-inĩ kĩu cingĩarũgamirio nĩkĩ? Fata tu ni ukorwo wina mahindi. Neguo. Ni wakinya haha ni maguthorire nda yaku yothe ni maguthorire maguru no fata ni atiriri, we wina mahindi. Ira jirani, bora tuko na mifupa. Bora tuko na mifupa. Bora tuko na mifupa. Angĩkoma wina mahindi, ndenda ukwira atiriri, otuko no haku. Amen. Gutira makania kuria nyama ikuma. Tati wina mahindi, riria ruwo na gukuru gwitwo, na riria ruwo na gukuru gwitwo, na riria ruwo na gukuru gwitwo, na ruguru ngirwitwo, angĩkorwo nĩ ihindi ria kuguru ateire riukire tengerete riuke wira waku ucoke. Angĩkorwo nĩ rwa kuguru wathiĩte ũgate kuguru gwaku gucoke. Angĩkorwo nĩ mugongo worete rwitanwo mugongo waku ucoke, ni ũrĩhotaga gũkua nginya family yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bora tu uko na mfupa. Bora tu uko na mfupa. Yes. Andũ mangĩthiĩ thibitarĩ kũra mũndũ rĩrĩa arwarĩte mũno rĩ, wanaigua andũ makiuga atiriri, Ngai ahĩnjĩte agatigarwo mahĩndĩ. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli. Ahĩnjĩte agatigara kĩ? Mahĩndĩ. No mũndũ ũcio hĩnjĩte agatigara mahĩndĩ nĩ mwega mũno. Mũndũ hĩnjĩte agatigara mahĩndĩ, biacara yaku hĩnjĩte igatigwo shelf tu, ndakwĩra kaba we to nĩ ũkire ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Amen. Tondu ihĩndĩ rĩu nĩrĩo rĩroka gwĩtĩrio nyama. Amen. Amen. Nĩrĩo rĩroka gwĩtĩrio pumsi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndakwĩra ihĩndĩ rĩu nĩrĩo rĩna bata mũno, na ihĩndĩ rĩrĩa rĩoka kũrũgama tauga atiriri, nĩ ihĩndĩ rĩna hinya wa Ngai. Amen. Ate kĩimba kĩroyo gĩgaikio ihĩndĩ-inĩ, kĩimba gĩkĩ kĩo kĩarĩ na nyama no kĩarĩ gĩkuũ, no hena mahĩndĩ marĩ handũ ma ndungata ya Ngai, mahĩndĩ matarĩ ma kawaida. Niĩ ndenda gũkwĩra atiriri, nĩ ũkuona ũtukũ wa ũmũthĩ, tamenya hau ũrĩ nĩ ũgereire ihĩndĩ-inĩ rĩega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndĩrakwĩra nĩ ũkuona ũkire ũmũthĩ wakora ihĩndĩ rĩa Bishop Sakayo, wakora ihĩndĩ rĩa Bishop JJ, tamenya nĩ wagwĩra ihĩndĩ-inĩ rĩega. Hallelujah. Amen. To ndĩrakwĩra ũkũinũka wĩtwarĩte na magũrũ maku. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Juu dakika yangu imefika ngapi? When you go to look to Mark 9:24, Mark 9:24, jatengera ũguo nĩguo tũhotere kũhoya. Mark 9:24. Mark 9:24. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 9 twambĩrĩrie mũhari wa 24. Nake Jesu, verse 24. Nake ithe wa mwana akĩgũthũka o rĩmwe akiuga, ndĩgwĩtĩkia, ndeithia harĩa njagĩte gwĩtĩkia. Amen. Amina. Hena kana gakwĩte, ano tiguko gakwĩte karĩ karwaru, nĩ kanyitagwo na daimono yaga tugutanagia mũno. Yes. Na ndungata cia Ngai
titashahotanaga muno na kana kau no niturona Jesu Kristo ndiacamanirie na ndungata ĩyo ya mũthuri ũcio na kĩũria arutwo ake atĩrĩrĩ tondũ mamũrie it is not happening kĩndũ kĩrĩa tumagĩte no wĩtĩkio. Without faith you cannot please God. Bishop Mwangi araugire atĩrĩrĩ haha ena thĩna mũnene mũno angĩmwĩra maũndũ nĩ megwĩkĩka na mage gwĩkĩka. No ndenda gũkwĩra failure tiwe na kĩo ndamba gũkwĩra wĩharĩrie. Jesu arokũhe gwĩtĩkia. Amen. Ũtukũ wa mũthĩ Jesu arokũhe gwĩtĩkia. Amina. Ndungata twĩna cio haha na ndakwĩra nĩ ũgũire already ihĩndĩ-inĩ rĩega rĩgũtũma ũriũke. No rĩrĩ, do you believe? Nĩ ũretĩkia atĩ ndeo yaku nĩ kũkua mwana? Nĩ ũretĩkia atĩ kawĩra gau gaku nĩ gekũriũka rĩngĩ? Nĩ ũretĩkia wewe ndungata atĩ kuma mahiga huduma yaku nĩ kũrũgama? Do you believe? Baba ndeithia wĩtĩkia. Tũngĩgĩa na wĩtĩkio kũringana na ũrĩa tũthomithĩtio haha ndukũ 2-3 ndungata ciothe iraingagĩra haha with the power, with revelation. Yes. You only need to believe atĩ rĩrĩa twĩrwo atĩrĩrĩ nacio mbĩrĩra ciothe ikĩhingũka. You only need to believe atĩ ruo rwa gũkũrwetio na rwa gũkũrwetio na rwa gũkũrwetio na rwa gũkũrwetio harĩa ihĩndĩ rĩaku rĩrĩ nĩ rĩgũcoka muoyo. Praise God. Amen. You only need to believe. Hĩndĩ ĩrĩa kwaragio ũhoro wa Jesu Kristo rĩ, Psalms 34 verse 19 and 20, atĩ mateso ya wenye haki ni mengi sana. Ni mengi sana. Mateso ni mengi sana. Yes. No nake Jesu agatuhakikishira atĩrĩrĩ, none of your bones shall be broken. Yes. Ati ona kwena mathĩna maigana atĩa gũtirĩ ihĩndĩ rĩaku na rĩmwe rĩkaunĩka. Amen. Tondũ nĩ tũrabatario nĩ mahĩndĩ me magima. Oh yes. Amen. Nĩ tũrabatario nĩ mahĩndĩ maitũ me magima. Gũtiramakania kana nĩ mathore. Amen. Gũtiramakania kana nyamire ikĩnyitĩrĩra ihĩndĩ-inĩ. Ũrabatara tu no mũgambo. Do you believe? Why no mũthĩ ndakũria atĩ nĩ ũretĩkia? Ĩ nĩ ũretĩkia ũguo Bishop JJ atwĩrire? Ĩ nĩ ũretĩkia ũrĩa Kagunya Paulo Reverend augire? Ĩ nĩ ũretĩkia ũrĩa Reverend Mary Nikoni augire? Ĩ nĩ ũretĩkia ũrĩa Pastor Paul araugire? Ĩ nĩ ũretĩkia ũrĩa Pastor Kamau augire? It will be a waste tũngĩaga gwĩtĩkia ũrĩa ndungata icio ciugĩte atĩ nama mbĩrĩra ciothe nĩ irahingũka rĩngĩ. Praise God. Amen. Na mahĩndĩ mothe nĩ maracokanĩrĩra. Atĩ ndagetĩkĩra ihĩndĩ rĩa kuona rĩmwe riunĩke. Gũtira makania mateso ni mengi. Nĩtũgereire mahike. Kwĩ mũndũrũme watigire ihĩndĩ rĩake karũma indo. Mateso ni mengi jameni. Kwĩ mũtumia ũraninwo nĩ bente. Nĩ sawa na agĩtiga ihĩndĩ rĩake kũu. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, katika yote ilikuwa mateso. No nake Mwathani Jesu tondũ we nĩ ũmwendete ndangĩtĩkĩra ihĩndĩ rĩaku ona rĩmwe riunĩkange. Hallelujah. Amen. He's going to preserve your bones. Oh yes. Tondũ mahĩndĩ nĩmo mareterio mĩhũmũ. Mahĩndĩ nĩmo maretwo otako. Praise God. Amen. Na mahĩndĩ nĩ megũcokanĩrĩra. Marĩa methĩka moke. Toko wĩra waku ethĩka. Toko watigire magũrũ maku thĩka. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, do you believe? Oh yes. You only need to believe. Amen. Amina. Ta imagine karama zarindaya. Ũrabatara wĩtĩkie. Ithe twĩkaga deliverance tũbataraga tu no gwĩtĩkia. Oh yes. Tukahana ta Petro hĩndĩ mathiĩ at the beautiful gate auga we kĩrĩa wĩna kĩo tũtirĩ no ihĩndĩ rĩakwa no rĩgũkĩria. Hallelujah. Amen. Ihĩndĩ rĩa ndungata icio nĩrĩokĩririe kĩonje gĩatũrĩte at the beautiful gate. Oh yes.
Amen. Do you believe? Mahede maria mehane momo mwathani agocwo no mana mehahare mena hinya wa Ngai kiuge gutengeretie miaka mingi ndakwira mothe na muthenya wa tatu. Praise God. Na we muthenya wa tatu ri, do you believe? Yes, I do. Ndugu ukena wetekio waku deo yakure mahede manyitane okuwe mwana na wathie kugiare mahede makoparete mahingoke ogie na kiheo. Praise God. Amen. Hena andu ha methata na ti thata ya mutumia ya guciara kana ni tha ya tatirire gutire kindu ociaraga Neguo. gutire kindu uri gutire kindu uri waciara tondu mahinde maku ni maregire gukomparate. Amen. Amen. Orire kaigira gakauma okaigira mahinde makahinguka. Ngai handu amako mahingete metere mieri kenda. Amen. Ngai metere thio kande kigongona makahinguka uka backslide. Praise God. Amen. Makahinguka ugatwarwo kwa muganga. No ndenda gukwira atiriri umuthi ihinde riothe no muhaka riombe. Amen. Ndirauga ihinde riothe riombe. Rietwo ri Mombasa rioke, rietwo ri Kisii rioke, rietwo ri Amerika rioke. Hallelujah. Nige wathiete gucera watigire mahinde maku kou. But today mahinde mothe ni maracamonwo. Amen. Do you believe? Yes, I do. Do you believe? Oh, yes. Twenda kugate tugicoka next year. Yes. Tugoka na uira. Neguo. Tugoka na uira. Amina. Ati kiu tutage atwe nakio. Yes. Kana kau kahandite tagatarakura riu ona ni karetwara. Praise God. Amen. Kaide kana kau project kale koje lakini bora tu kalikuwa na mifupa. Kawera kau gaku gatirathio wega lakini uko na imani. Amen. Ugiukira na wetekio. Kana wetekio Ibrahimu alala mwana wake aterere. Wewe usijali. Lakini tukifika habari Mungu atapeana. Ngai ni akuheana. Amen. Ndoka ukwira atiriri onawe kana kau gakure gatigo thicho. Amen. Praise God. Amen. Dauga kana kau gatirathie. Amina. Tondu Jehova ni araheana. Dauga Jehova ni ararekereria. Nawe uthugunitwo mahindi ri ndukamake. Hindi ri tukuigua kwiro mahindi mothe ni mokere we ndukiwirehete ta stooge ndukioke uguo ta kimundu ro uguo mwathani agocwo ndukekuhitha wote waku ringi weta no ndwitike ndukiotengerete ndugenenie ndathorirwo ndugenenie ndaharaganetio ni mandithikire ni manisukumire no matiandungumanirie. Praise God. Ati no hote kwirehe kinya guko mahiga. Amen. Ngai we utari urakinya wewe online ndenda ukwira atirere ona kaba ungikinya mbere ya thaa thita. Neguo. Amen. Amen. Wego tane yuria niki message itari acenjia kuma muthenya wa mbere tondu mahinde mebata. Mahinde mebata. Hindi akana gaciarwo ri tuguru twarega kwihanda ri niki gikona thina mahinde. Mwathani agocwo. Amen. Ni mahinde makona thina. Neguo. No ndakwira atiriri gutiramakania kari aku ni igonyoku ni kuri andu mathiana buregere gutiramakania kana mahinde maku ni mogonyoku bora tu uko na mfupa. Na Ngai nyauga atiriri hata kama mateso ni mengi hata kubali hata ruhusu mfupa wako hata mmoja uvujike. Amen. Niguo rira gugetanwo mahinde mau ni mama kabatarania. Amen. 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 Mahinde mau ni mamerehire guko. Amen. Kana cia ni tuhanaine Asa. kuria mathoretwo Neguo. kuria mathugunitwo kuria mangi mogomete lakini bora tu ni mfupa. Tero cio ngitatigana nani mateso ni mengi. Mateso ni mengi Lakini Mungu hajaruhusu mfupa wangu hata mmoja uvunjike. Tarugama na mahinde mau maku. Rugama na mahinde maku. Mundu ena mahinde ni arogamaga. Amina Ngai. Mundu ena mahinde ni arogamaga. Eragwo simama imara mbele za watu. Tujitebeza sasa. Enda
katika imani ungekorwo na wetekio ndungikenia Ngai oya wetekio hakunda gekena uganejokira baba na korwo itare na nyama maende makwa ne momete Ngai witũ nyama nĩ ithirĩte ona bara nĩ ũrĩtwo nyingĩ kuteseka nimeteseka dadi maende makwa nĩ maragire gũkomparĩte makenda matigire kondo ndathiĩte make matwarirwo kwa ganga nĩ ndanyitĩirwo Mwathani no ndoka harĩ we Ngai ndĩtwarĩte na magũrũ makwa ũguo Ngai mwene hinya wothe ndetia kĩama weria mũtumia Mũsamaria atĩ korwo nĩũĩ kĩheo kĩrĩa ingĩkũhe na niĩ ndauga nĩ ndoka ndĩna wĩtĩkio nĩ njũĩ ũngĩka Ngai witũ nĩ njũĩ wĩna ũhoti wa kũndũgamia rĩngĩ nĩ njũĩ ndĩna ũhoti kana wakwa karũgame rĩngĩ nĩ njũĩ na ũhoti baba wa kũgarũra mũtũrĩre ũyũ Ngai witũ mathaa mau matigarĩte rĩ ndũkĩre Jesũ ndũkĩrũgame na magũrũ maku nasema katika imani wehanda na wĩtĩkio waku wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩna mahĩndĩ ma makwa nĩ maretĩrio hinya na marĩa maritapaka marĩa mena kũu rĩ Ngai witũ ndakũhoya ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa karumbeta gekũhuhwo mahĩndĩ mothe macokanĩrĩre ndetia ihĩndĩ rĩakwa o harĩa rĩrĩ mahĩndĩ 200 ma mũgwanja nĩmo me mwĩrĩ waku ndũĩ kana ihĩndĩ rĩaku rĩmwe nĩrĩo rĩgũkinyĩtie hau ndakiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ kwĩna mũcemanio wa mahĩndĩ ũretanwo ũmũthĩ kwĩna mũcemanio mahĩndĩ mothe nĩ marariũka rĩngĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũrũgia mwaka mahĩndĩ mothe ndauga mahĩndĩ mothe nĩ mekũgĩa na pumzi na andũ acio nĩ mekwarahũka ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ rũciũ tũkamuona kũu cioreragwo nĩ ahĩnjĩte agatigwo mahĩndĩ nĩ tũkũmuona agĩtambia ciorerirwo atĩrĩrĩ ndarĩ wĩra arutaga no matiroya atĩrĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩake nĩatigirwo karũmairo ndakiuga atĩrĩrĩ katika imani ndĩrenda gwĩtĩkia atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa nĩ ũmũthĩ. This is your day. Yes, Lord. I said this is the day that the Lord has made. Oh, yes. Psalms 119 verse 24. Oniguo muthenya ũrĩa. Niguo. Irachirani oniguo muthenya ũrĩa. Oniguo muthenya. Oniguo muthenya ũrĩa. Oniguo mahĩndĩ maracokanĩrĩra. Tembea katika ulimwengu wa kiroho. Tabia korwo nĩ ihĩndĩ rĩrĩkũ ũtarĩ. Tabia korwo akarĩkĩ. Tabia korwo no menye atĩrĩrĩ nĩ ũgũire ihĩndĩ-inĩ rĩega. Praise God. Ihĩndĩ rĩu ũgwĩrĩire ũmũthĩ rĩtagwo Bishop JJ. Ihĩndĩ rĩu ũgwĩrĩire ũmũthĩ rĩtagwo Bishop Mwangi Zakayo. Na ithuĩ nĩ twagĩũka twagwa mahĩndĩ-inĩ maya na twauga atĩrĩrĩ we believe. We believe. Kanisa inua mkono wako. Say I believe. I believe. I believe. I believe. I'm rising again. I'm rising again. I'm rising again. I'm rising again. Kama kanya kana wako sibisete. Bora tu uko na mfupa. Kaidia jirani high five. Mwambie bora tu uko na mfupa. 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 Tirama kanya kane ikui. Tirama kanya kane iraihu. Bora tu uko na mfupa. Praise God. Amen. Mahede mama tikehore Yesu rohe. Wachani tupige Yesu. Hallelujah. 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 Amen. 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 Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ atũtwara wega. Bata nĩ ũkorwo na ihĩndĩ. Nyama nĩ iretio. Na rũhuho nĩ rũkũrehe. Tondũ tũkĩrĩ na mũnabii. Mũndũ wĩna Elija na Elisha. Ng'aragu ndĩngĩmũraga na nyama itingĩgũka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Usiketi chini hivyo tumesimama. Twĩ ũtukũ ũrĩa gũtirĩ ũtukũ ũngĩ wa 2025. Tũiguane gũtirĩ ũngĩ. Tũrorete mũhaka-inĩ tũtuĩkanie. Tũingĩre itũra rĩngĩ. Tũingĩre mwaka ũngĩ. Ndũgetĩkĩre ũmũthĩ kũhingĩrĩrio nĩ mũndũ. Ũngĩona ũikarĩte handũ mũndũ ũngĩ gũkua carige ũtuĩkanie. Mũndũ ũcio mweherere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No aikore mũikaranĩtie. Nĩ ũrona mwĩna thayũ nake mũhe high five. Mwĩre twĩ kwa Ngai. Patie high five. Mwambie ako smart.
na asante kwa kukuja siku ya leo, tukuja tuogoswe na our fathers tondu nimehariirie thiini wa ritwa ria Jesu. Njeka guo korwo ni uranyona wiharirie riu tuthathaie Ngai tondu riria ini mathathairie na riu itu rigiuka nginya rikeihura nyumba. Riu ningi riria Josephat aumagarire aini makeina bara niahotanirwo. Naomba praise team wakaweze kuingia kwa madhabahu tuweze kuingia kwa hiyo section ya kuabudu Bwana. Thank you Tony. Finya kitu tusikie kitu kwa anga. Sawa. Karibuni sana, pigia timu yetu makofi mazuri. Kutoka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tumekuwa nao hapa. Pigia watumishi wa Mungu makofi mazuri. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu wako hapa. Pigia Gideons makofi mazuri. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Pigia Deborahs makofi mazuri. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tuko pamoja. Na sisi zote siku ya kwanza, ya pili na wale watakuja leo tunahesabiwa pamoja katika jina la Yesu. Amen. Karibu sana Julius Damaris, Minister Damaris. Karibu sana tuongoze. Hallelujah. Praise Jesus. Bwana asifiwe. Afutaje kwa wage konyera nyana. Haino wa mothe de mukeno ni gukode haha. The last night ya 2025. Praise the name of the Lord. Digiugate de bere ya Ngai. He has been so faithful. Praise God. Agikoni ujowe mwaka ucio ngihinde teno diahana kwa uhana mwathani agocwo. So for me kaini aduteire wira. And I would love us to worship God tonight. Praise Jesus. Negwenda wirekereria mbere ya Ngai. I would love you to surrender all to God. Praise the name of the Lord. I would love you to give God all your hearts. Tony akorete mwehoke kwetiguo. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. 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 Sijaona kama wewe mikono yako una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe unapenda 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 namna hii. Sijaona kama wewe. Nĩ kanitha wa priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gĩtahi. Mweri 29 na kuamini utaimaliza.
Is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the Kuliarania nawe nikwenda kwaranĩria nawe nikwenda kwaranĩria nawe ngoro yakwa ĩhone. Haleluya, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke Thank you, Jesus. Thank you, Father. Wengai etekera tuguthaithe na njĩra ĩrĩa tũngĩgũthaitha nayo wĩtĩkĩre gũtũigua. Kũrĩ ũgũgũthaitha na rwĩmbo, kũrĩ ũgũgũthaitha na ciugo. Na tondũ kuma rĩrĩa twaciarirwo Ngai nĩ ũiguĩte ciugo nyingĩ, twagũthaitha. Mahoya nĩ maingĩ twanahoya, no rita rĩrĩ Ngai wĩtĩkĩre twaranĩrie ta mwana na ithe. Na tondũ ithuothe tũgwĩtaga baba-rĩ, reke ona rĩu twagwĩta ũtwĩtĩke. Reke rĩu twagũthaitha ũtũigue. Hingũra matũ maku rĩu ũtũtegere matũ, nĩ tondũ nyũmba-inĩ ĩno ĩna twana tũtoĩ kuma kana gũtonya. Nyũmba-inĩ ĩno ĩna mũtumia mũkũrũ, nyũmba-inĩ ĩno ĩna mũthuri mũkũrũ, nyũmba-inĩ ĩno ĩna mwanake, nyũmba-inĩ ĩno ĩna mũirĩtu, nyũmba-inĩ ĩno ĩna mũtumia, nyũmba-inĩ ĩno ĩna mũthuri, nyũmba-inĩ ĩno ĩna thĩnjĩri Ngai. Twagũthaitha Ngai, tĩkĩra ngumbũrĩre, tĩkĩra ngũrehe, wĩtĩkĩre kuona wĩhia witũ. Ta ũtũngiuga tũtiĩhĩtie, baba nĩ tũrahenania, no twaũmbũra Ngai nĩ gwĩtĩkĩra ona twanahingĩrĩria na hau, wĩtĩkĩre matonya rũru-inĩ witũ, tondũ nĩ ũgũtũturanĩra Ngai ũtũtue ũmwe. Rĩu nĩ kwanagia na ihingo, nĩ kwanagia na ithĩgĩ iria cianekerwo. Ngai nĩcio twagũthaitha ũtukũ na ũira ũyũ watũma maroho marĩa marũgamaga makauga tũtigũthiĩ na mbere, maroho marĩa mathanaga thĩinĩ wa ũthamaki watũma, nĩ twagũthaitha rĩu Ngai wĩtĩkĩre gũkiria mathamaki macio. Jehova Ngai mũnene, we ũtatoragio, we ũiguaga, wĩtĩkĩre rĩu Ngai gũtegera ndungata yaku matũ rĩrĩa twagwĩta nayo.
tekera leukai konyitirira ndungata ciaku tekera konyitirira Archbishop witu tekera konyitirira Bishop Mwake tekera konyitirira referenda tekera konyitirira evangelist tekera konyitirira Jehova tungate tekera konyitirira shirika twakwareria utuko wao mothe nitwaguthaitha wetekera tunyite migwate hinya watha watuma uria ukagiria we riria turakoinera uria ukanyita mitambo uria ukanyita mimero uria ukanyita anga riu nitwakakukiria na undu wa hinya na kigongona na undu wa thakame na mwathani witu Jesu etekera koigua mathaithana etekera koigua kerero etekera gututegera matu etekera gutucothereria etekera wathi ukoingira ari na murimu wake aumiare mohano etekera wathi ukoingira atitikanetie atuike muohore thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Mighty name of Jesus. na nitwahoya na nitwetekia tuge amen. Amen. Tukaribishe our bishops, our dad wamefika, our prophet wamefika. Shangwe na vigeregere kwao, wapigie makofi mazuri. Shangwe na vigeregere kwao wakiketi katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Thank you, our Archbishop, our General Overseer, Bishop Mangu Wanjiru. Thank you for coming. We appreciate you. Back the praise team.
to go on this. I want to hear somebody talking to God tonight. I want to hear somebody chanting something. I want to hear somebody talking to God. We bless your name tonight, Jesus. We glorify your name tonight. Thank you, Jesus, because of your blessings. Thank you, Jesus, because of what you've done. Bless your name tonight. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Yeshua, Amasia, Lion of Judah, Hakune Shema, Yeshua, Amasia, Lion of Judah, Hakune Shema. Kadosh, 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 Kadosh. He's the Lamb of God who sits upon the throne. He alone is worthy of our praise. worship you, Lord. We worship you, Lord. We glorify your holy name, Jehovah. Tunalipa sifa jina lako Baba. We thank you, Jesus. We worship you, Jehovah. Worship you, Lord. No iwe, no iwe, no iwe mombi, no iwe, no iwe, no iwe, no iwe mombi, no iwe, no iwe, no iwe, no iwe mombi, no iwe, no iwe, no iwe. Na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe maombi, na iwe.
Ukiria Nediera Rogendo Ne Koamba Motaine Gume Duda Nane Gono Moyo Ne Kojeta Ojete Mwadi O Kajera Nigamo de Mok De Kuera Modara Pawakua Gume Duda Nane Gono Ne Kojeta Ojete Mwadi O Kajera Nigamo de Mok Kajera, digamos de mar, de cuera, podara favor, Gume Duda, la nego namor, Negotaria, De joy, Negotaria, Otaoria, Jeso Antori, Saitani naduti shiamore nawedo warata namiago yade noe nanyene joedi reina modani wagweti neria ditesio saitani naduti shiamore
Ukadiga nane kwe ndakona liriwa igoro ohide oharia roita genyona okeo laoru lohide moda netoe ukadiga nane kwe ndakona liriwa igoro ohide oharia roita genyona ogeo laoru lohide nanene joedi Let us raise our voices, Nema guide na nainya. Hey, maire rĩrĩa twaihingũraga tũnyitanĩte moko ngĩigua athuri erĩ makĩrĩra ngĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro Tambegotetia Gaimake Tadieta Keremain Niriata Igora Tonitanite Moko Iguaduriere Magerera Giona Maturia Maru Giona Maturia Nakegira Kokaija Nakegira Kokaija Naruano Akora Tambago Toro Agoro Tambago Tetia
mabwa ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima ũtwaranĩrie mĩhaka ta gũgũkorwo tũgũtige utwaranĩrie mĩhaka ta gũgũkorwo tũgũtige ũguo nĩguo twakwĩrĩra Ngai ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ twarĩa mwĩhĩtwo nawe atĩ ithuĩ tũtikoima gwaku na tondũ marĩa twĩkĩire nĩ marĩa matarĩ mwanwa ona marĩa matarĩ maiguo ona matarĩ mecirio ona kana magathugundwo nĩ meciria ma mũndũ wothe nĩ tuongana ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ twambaria moko maitũ na igũrũ twakwĩra atĩrĩrĩ igũkonĩrĩrĩ rĩtĩkĩrĩke nĩwe nĩ twarĩa mwĩhĩtwo nawe atĩ tũtikoima gwaku ona makiuga matikoe ithuĩ nĩ tũkoe marĩa twĩkĩire ithuĩ nĩ tũkoe kwambĩrĩria Januari nginya Dithemba nginya mwaka-inĩ ũyũ cokire kũrogia mwaka na twarĩa mwĩhĩtwo nawe atĩ tũtikoima gwaku atĩ tũtikoima gwaku atĩ tũtikoima gwaku twagũthaitha tũigue mathaithana maitũ tukoyo magũkinyĩra Ngai witũ tũtingĩkũringithania na kĩndũ we ũmũtũhei muoyo we mũtũgitĩri tũtingĩkũringithania na kĩndũ ona kĩmwe we nĩwe wahotire we nĩwe wahotire ngari cia Firaũni ũgĩciagarania ũgĩcimunyania ithuĩ nĩ tũkoe nĩ ngoe nĩ ngoe Ngai ndũire Ngai ndũire Ngai ndũire Ngai ndũire nĩ ngoe nĩ ngoe makiuga matikoe nĩ ngoe twakogana twagotea twacokeria twagĩtĩra upon our lives, Lord. Anatokiaga maũndũ maingĩ gũkorwo atĩ nĩ watũkinyia mũthenya ũyũ kĩu nĩ kĩthũmi kĩmwe kĩu nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria ingĩtũma Ngai nyambararie moko makwa na ngũteithie nĩ tondũ wanjũmbire nĩgetha ngũteithagie nĩgetha ngũkenagie nĩgetha ngũgocagie wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene na guothe nĩ gĩturwa gĩaku
Wari orakithagia magoro wanyambire Ngai wako negetha ngoteithagia negetha ngothathagia. Worship you, Lord. Just lift your hands up. Mwathani cothereria moko maya moetwo ni athuri aya na atumia aya anake ona iretu mokete goko ni undu waku. Cothereria moko maya, cothereria moko maya na gitumi niwe Ngai, gitumi niwe Ngai. Twatigire marere maitu, twatiga nyumba citu, twathereria moko maitu. Jesus. Maria togo guthaithira tukoya marwetekereka niwe oya maria togo koya maria toko hingithia utuike wako mahingo maria tokuohora umahorithie maria tokorathimithia marathimithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesus. Oh yes, Lord Jesus. Bararia moko maku na igũrũ. In the name of Jesus. Haile wa omothe tukege kuri kidhania nakayere kweke natagoni earemiro ogwetiria
kamenya teweka ikege kuri kidania ikege kuri kidania na gayere kwe natagoni yare niro ikege kuri kidania nake ikege kuri kidania na kayere kwe natagoni esare mirogo misiri ma rigidani makwete mo Firaonia ikege kuri kidania nake ikege kuri kidania na kayere kwe natagoni yare mirogo misima rigidani makwete mo inatora moria ikige kuri kidania nake hwaini wa muthi natagoni kai Misima ligidadi makwete mo Firaonia kamenya toiga fafa newega toiga fafa newe watire otukona muthenya oya moko maku na iguru mwirere wega niguo tukinyithia muthenya wa muico we watutwire aguthaithi otukona muthenya oya moko maku iguru muno mwire ni wega we watwire otukona muthenya Ngai ni wega we watwire otukona muthenya nitagutea we wapana ratio nitagutea tomo inamerera ithuothe tuomoko tugabe mutheru niye nitagutea niye wewe pararetio igoro mwana waina wa muzi nitagutea niye takoina merera togabe mutheru
mwisho wa 2025 nitwacokia ngatho Ngai witũ nĩtwauga nĩ wega ithe ndũtũgitĩrĩte kũrĩ mogwati-inĩ maingĩ ithe ndũtũgitĩrĩte kũrĩ mĩtino ya barabara ithe ndũtũgitĩrĩte ndwari-inĩ nyingĩ Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twauga nĩ wega sifa zote jioni. Tunakuinua Baba yetu, tunakupenda Yesu, tunakuinua Roho wa Bwana. We love you Jesus, tunakupenda sana Bwana. Ee Mungu kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umeinuliwa hivi Bwana, vizazi hadi vizazi kufahamu wewe Mungu
uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, watukuzwa kati ya mataifa milele. Kweli wewe, kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu pekee. Kweli wewe, hakika unastahili, wastahili. Bwana umekaa, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi. Sherere mbaya, umetivika utukufu. Hakika wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Yesu wewe usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe haushindwi, usiyeshindwa. Hakika wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Haya, twende namna hii kidogo tu. Kila mtu twende. Twende, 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 twende. Usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Inua mikono yako upigie Bwana huyu asiyeshindwa makofi, vigelegele, vigelegele. Listen to this. Sikiza hapa. From January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. The Lord has been faithful. Welcome back to Oku bara-inĩ icio. Amina. Nĩkuo tũhotanĩire. Oh yes. Oku mĩrimũ-inĩ ĩyo. Amina. Noho twĩkorete tũrĩ agima. Nĩguo. Oku thĩna-inĩ ũcio. Oh yes. Nokuo Ngai atũhonoketie. Amina. We have all the reason to tell God thank you. Hallelujah. Listen to this.
Yene ndwĩrĩtie na ngamenya ũrĩa ndĩrĩgwĩtaga tondũ nĩngegetio nĩ mawĩko maku Mwathani. O rũciinĩ nĩũtharaga muoyo wakwa Jehova, na hwaĩ-inĩ ũkaũhitha ndũkonwo nĩ thũ ciakwa, na hwaĩ-inĩ ũkaũhitha ndũkonwo nĩ thũ ciakwa. Niĩ nĩndwĩrĩtie na ngamenya ũrĩa ndĩrĩgwĩtaga tondũ nĩngegetio nĩ mawĩko maku Mwathani. O rũciinĩ nĩũtharaga muoyo wakwa Jehova, na hwaĩ-inĩ ndũkonwo nĩ thũ ciakwa, na hwaĩ-inĩ ũkaũhitha ndũkonwo nĩ thũ ciakwa. Ngai ũrĩa ũnyunagĩra mĩguĩ nĩguo ndamĩonaga ejerekeire. Ngai ũkanyita ũkamĩunanga ndũkamĩhũndũra, Ngai ũkanyita ũkamĩunanga ndũkamĩhũndũra. Listen to this. Ngai witũ, our God has been faithful to us. Nĩtũikĩirio mĩguĩ na tũtithirĩte, and that is why now we are saying that we are rising again by the power of the Holy Ghost. Hallelujah. Kũrĩ arĩa makwĩhokaga Ngai we mwĩhokeku mũno mũno, na arĩa magũcaragia nĩ makuonaga. Nĩndagũtua kĩhingo kĩrũmu na njamba ya ita, hinya wakwa wa guoko kwa ũrĩo hĩndĩ ciothe, hinya wakwa wa guoko kwa ũrĩo hĩndĩ ciothe. Kũrĩ arĩa makwĩhokaga Ngai we mwĩhokeku, na arĩa magũcaragia nĩ makuonaga. Nĩndagũtua kĩhingo kĩrũmu na njamba ya ita, hinya wakwa wa guoko kwa ũrĩo hĩndĩ ciothe, hinya wakwa wa guoko kwa ũrĩo hĩndĩ ciothe. Ngai ũrĩa ũnyunagĩra mĩguĩ nĩwe ndagũtua, nĩonaga ndĩrĩrĩkĩte ejerekeire. Ngai ũkanyita ũkamĩunanga na ũkamĩhũndũra, Ngai ũkanyita ũkamĩunanga na ũkamĩhũndũra, Ngai ũkanyita ũkamĩunanga na ũkamĩhũndũra, Ngai ũkanyita ũkamĩunanga na ũkamĩhũndũra. Weka shangwe na vigelegele. Kila mtu twende. Ngai ũkanyita ũkamĩunanga na ũkamĩhũndũra, Ngai ũkanyita ũkamĩunanga na ũkamĩhũndũra, Ngai ũkanyita ũkamĩunanga na ũkamĩhũndũra, Ngai ũkanyita ũkamĩunanga na ũkamĩhũndũra. Weka shangwe na vigelegele. We can all sing this song and say, for sure the Lord has been faithful. Amina. Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ akoretwo mwĩhokeku. What we are proclaiming today is his faithfulness. Amina. Ũmũthĩ always we mwĩhokeku Ngai, we mwĩhokeku, we ndũhana mũndũ wa thĩ, we mwĩhokeku, ndirĩ ndona ũngĩ tawe, we mwĩhokeku, wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia. We mwĩhokeku Ngai, we mwĩhokeku, we ndũhana mũndũ wa thĩ, we mwĩhokeku, igwe ndirĩ ndona ũngĩ tawe, we mwĩhokeku, wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũnge. We mwĩhokeku Ngai, we mwĩhokeku, we mwĩhokeku, ndũhana mũndũ wa thĩ, we mwĩhokeku, ndirĩ ndona tawe, ndirĩ ndona ũngĩ tawe, we mwĩhokeku, wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia. We mwĩhokeku Ngai, we mwĩhokeku, ndũhana mũndũ wa thĩ, we mwĩhokeku, ndirĩ ndona tawe, ndirĩ ndona ũngĩ tawe, we mwĩhokeku, wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia.
mweri-inĩ wa Januari twambanagĩrĩria tũgatwarana wega wĩ mwĩhokeku tũgakinyania Dithemba wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia mweri-inĩ wa Januari twambanagĩrĩria tũgatwarana wega wĩ mwĩhokeku tũgakinyania Dithemba wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia nĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku na mũndũ wothe wĩ mwĩhokeku ndona tawe ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku andũ hana mũndũ wothe wĩ mwĩhokeku ndona tawe ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku ta we mwĩhokeku ndire ndona tawe wĩhokeku toyo sing like you mean it we mwĩhokeku we glorify you Lord ndire ndona tawe wĩhokeku toyo. Appreciate our Lord with a hand of applause. A faithful God he is. Indeed he is faithful. Shout again unto the Lord. Hallelujah. Listen to this. And because we are ushering in a new year, Amen. what do you believe is that we shall witness the end of next year? Hallelujah. In the mighty name of Jesus. We shall witness the end of next year. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama kumbatie na pale kilele ananisubiri nimalize sala anikumbatie na aseme sema pale kilele mimi ananisubiri nimalize anikumbatie Na duda dono erengeretie Oiguate ige karade nie uroke na nige Nige dono ekonyita Hare na sobere Henderona jeso Atatara Atatara Te quiero ver Ahebe yena moko
shall witness. Oh yes. December 2026. Yes. 31st of December 2026. Hey. By the power of the Holy Spirit. Pale kilele. Yes. Yesu anatusubiri. Amina. Tumalize salama. Hallelujah. Na hata tuache hivyo. Hallelujah. Atatukumbatia kama watoto. Hallelujah. Na atimize kila kitu. Hallelujah. Ambacho ametuahidi. Amen. We shall just come here. Oh yes. On the 31st December. Oh God. 2026. Hallelujah. And say for sure. Yes. For sure. Oh yes. Shirani Rosia guy. Negua. Amen. Amina. Can you sing me with this? Can you sing with me this one? As we now get to another level. Shirani Rosia guy. Hi. Amen. Shieranero, Kichwa ya kwamba Mungu ni Mungu. Na auga gotire mundu ungigarura. Auga gotire mundu ungigarura. Auga gotire agaga mangicenjia. Auga gotire agaga mangicenjia. Ona auga gotire magongona mangi mangigarura. Auga gotire magongona mangi mangigarura. Because he is a sovereign God. Because he is the King of Kings. And the Lord of Lords. Weka vigelegele. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, with the space. Sharia space, sharia space. Sharia space, sharia space. Sharia space. Sharia space. Ero shoke ni hida ya kugoca Ngai witu. Hida ya kugoca Ngai witu. Hida ya kugoca Ngai witu. Hida ya kugoca. No menya tukamugoca mwaka mukuru ringi. Mwathani arogocwo. Amina. Weharirie nigetha
kacia Ngai wakwa ikonete Ojana mutano tino ndikakonino nelo ciakwa Oheaga maguruma kwaiye nyangateng'era ta mariga ya mũgoma Teng'era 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 muno Ibia sana Ukawambie Yesu yu hai na amesema tupatane Galilaya Ibia sana Ukawambie Biri Biri ai Igeti makaya Mwoja tata Nebedima
munene nĩatha makathe tiga Jehova nene ithuĩ Israeli nĩ mũiyoguo tũrare hakuhĩ gũthira na Ngai atũhotanĩra twambararia moko na igũrũ thĩwa mũkĩre oci Jehova nĩatũhotanĩire nĩnduire borosi tiga Jehova nene ithuĩ Israeli nĩ mũiyoguo tũrare hakuhĩ gũthira no Ngai atũhotanĩra twambararia moko na igũrũ Jehova mũkĩre oci twambararia moko na igũrũ Kirasi na ithuĩ twambararia moko na igũrũ Amo kirasi wapisha kwenda vigeregere Inua Yesu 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 Soboke Matinege no cione ciaruo Emaregira kerathimo Kwegujĩra ona kĩrumi Nĩngora kuona waga kwĩrirwo Wĩthime menye kana nĩguo No mũtheru agũtarage Koroide toyeira wagatu Tesede bataiyo notheri Tiri ama ya gwethima Ena nĩngora kuona kwĩrirwo Wĩthime menye kana nĩguo No mũtheru agũtarage Iye nĩngwenda Ngai ũmenyage Nĩngenaga mũno tondũ nĩndĩndae Tondũ kũrĩ mũthenya ona ũthugo Nĩndĩragĩrĩra maitho maku rĩ baba Nĩkũrĩ na kũrĩ nduma Itiga baba nĩ wega tondũ nĩnjĩ mbere ũrĩkũ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga ndwega tũrora ũguo na niĩ ndũre
Ecokagia ngatho ngoro ikenete na ni ndure Ecokagia ngatho ngoro ikenete Hey Hey Benine waire mama Hey makunyaneria te igulu Dikerigo ne kugane Tono ne adie ilaga ria horo Dogonagia Huaga no egesa borori Dogonagia Huaga no egesa borori Dogonagia Huaga no egesa borori Hey Hey guy Hey Ni otonga Ne adirira Ne biende anae Ne na obelori Ni No keje adana male Yekorara male Geweta baba Tondo negwo Obira nea Akera kagwareria Ni tondo negwo Obira nea Akera kagwareria Ekore bururi mwana wange keno kero Ebale atoro Yana makoima gokole Erubeta ira Atoro Adore uguguze Ekonekete aira Ada mekumora Ate Jesu me mwadami Aura gatoro Ibona gatei Nagwa gai Tado mundia negwo Atale karo ama Aderu toriokyo Oubome aroho Toinoga gobaba Tota uroke Tokinyana Olania agelo Tokeruta oira Ahora modo eteketie Abonaka ya deto siato Kareria inywa na mamule tonde gai Wemenyama era motuga Ekire reria kajuo ato Okaeo dote odamaki Tado egegano gene na gegano jigeirwa Kereka nege dione mwadani Asoke lote ajekere moto Ekire reria menyamaro Hey Kahana ne adiriane mewo tori Yare mara toro magadate Makaeo lubena guoiki Namae tore kerero Egegano gene na gegano jigeirwa Kereka nege dione mwadani Asoke lote ajekere moto Ekire reria menyamaro Hey Hey! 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 Yes way! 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 Wapisha kwenda vigeregere. Neudegwetaga moro iwambara Andi todo de nawira aure hoa Zosia mwako iya mageta kolina Ora berira todo edu sejagia Neudegwetaga moro iwambara Todo de nawira aure hoa Zosia mwako iya mageta kolina Ora berira todo edu sejagia Newe mwana ni todo edu sejagia Gaido sajaya Marane na hawe Gaido sajaya Wayaka sajaya Ego toira Gai! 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 Ebina kinye dedo Ni egoro de ina Lore alo se tunse Vite no ina mwingi Sele kalera Ikiga dike ona Kane wakira na okendo ere
tũinagĩrĩra nĩwega mwathani Tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia baranene we Ngai ndũcenjagia arata cenjagia ngũkwĩra Ngai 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 Yesu weka mikono juu kila mtu mikono juu Mahiga hoye oya guoko gwaku na igũrũ guo Mahiga hoye Mahiga hoye Jesus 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 Can you celebrate Jesus Hey tuendelee ama tusiendelee Atu wa mwena yo joera guoko igũrũ wapi shangwe ya Yesu Atu wa mwena yo joera guoko igũrũ wapi shangwe ya Yesu Atu othe kanitha mũgima oya guoko igũrũ make a joyful noise in the presence of the Lord make a joyful noise Amen Amen Hey Turn to your neighbor. Turn to your neighbor. Wapi your neighbor. Today is my night. It's my night. Geukia jirani wapi ya usiku wa leo. Usiku wa leo. Ni usiku wa baraka yangu. Usiku wa baraka ya Mungu. Hey. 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 Father. Hey. Amina. Nataka ukapata nafasi na ukaketi. Just sit for a minute. Just sit for a minute. Wale ambao watabaki hapa ni praise team only. Na ili nipatiwe hizi monitor vizuri. Bwana dialogoshwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nimukire. Nimwetereire. Muhoete Ngai mukwenda Ngai eke angikorwo ni wetereire utuko wa muthe kirathimo ya guoko iguru yes ndamunyita ugeni inyuothe thank you ndamunyita ugeni ni tondu utuko uyu ni wa magegania amen ni utuko wa magegania amen ni utuko wa magegania Mwathani arogocwo amen utuko mbere ya Ngai utuko wa magegania yes hapo Mwathani arogocwo amen itana kwira uria tugwika let me read the verse amen hari ndu mutungatiri mufia njiraga ungikaruga mukanjia na kahari amen tondu kahari kamwe karaini kamwe ka Ngai kama ndiko ni gatumaga maundu mahinguke amen in the book of Luke chapter 10 verse 38 Luke chapter 10 verse 38 niwekewe kwa screen. Luke chapter 10 verse 38 niwetetereire. Amina. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe Jesũ na arutwo ake hĩndĩ ĩrĩa methiagĩra na njĩra nĩ matonyire gĩcagi-inĩ nake mũtumia ũmwe wetagwo Maritha. Thomere screen-inĩ nĩgetha tutwarane. Amen. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe Jesũ na arutwo ake magĩthiĩ na njĩra nĩ matonyire gĩcagi-inĩ. Tathikĩrĩria nĩ gũthiĩ mathiaga marĩ njĩra-inĩ magĩkinya gĩcagi-inĩ magĩciria nĩ tũtonye.
tondu ni mamenyire kuria turaingira kuri na andu. Amen. Gitumi kia Jesu na arutwo gutonya tondu ni monaga mucio ucio ni muhingura mirango. Amen. Kiria gitumire tukio tuko wa umuthi ni tondu ni turenda Jesu amenye twi haha. Amen. Na ni twahingura mirango yothe. Amen. Nigetha presence ya Ngai yuke kigongona-inĩ gĩkĩ. Amen. Atonyaga kuria mirango ehingũkĩte. Amen. Na tondu mirango yake ceno nĩ mĩhingũre. Amen. Ni twa invite the presence. Hallelujah. We invite the presence of the Lord. Amen. Hallelujah. Ndĩrenda mũthikĩrĩria na mũnyite wega. Bũrũri-inĩ wothe wa Kenya. Amen. Na thĩ yothe kũndũ kũmwe na kũmwe nĩ kũrarũgwo mwaka. Amen. Kwĩna ciũngano ta ici nyingĩ mũno kũndũ andũ metereire thaa yakinya moe moko igũrũ na maugĩrĩrie. Yes. No nĩ kũrĩ kũrĩa kũnyitwo ageni na kũu nĩ kwa gũtiga. Nĩ aringa kĩama. Amen. Ndakuhakikishĩra tũtanjĩtie your life will never be the same again. Amen. Ndanyita Jesu ũgeni mũcemanio-inĩ ũyũ. Kĩrĩa kĩratũma tũhinge mwaka nĩ tondũ wa struggles iria tũrarĩ nacio. But we are believing in God that 2026 it will become our year. Hallelujah. Amen. Jesu agĩkora kũndũ kwarĩ kũhingũra mũrango akĩra arutwo nĩ tũingĩre. Amen. My Father. Oya guoko na igũrũ ga Jesu rĩu ũka gũkũ. Jesu rĩu ũka gũkũ. Ũkohonanie. Ũkohonanie. Ũkoringe ciama. Ũkoringe ciama. Ũkotũrathime. Ũkotũrathime. No tũrare ceno na tũkoretwo gũkũ thikũ ithatũ na tũcoke twĩkore ũrĩa tũrarĩ. Hiyo nimekataa. Kama wewe ni mgonjwa lazima leo upokee uponyaji. Kama wewe ni biashara iko na shida lazima leo Jehova aingilie. Mambo yako lazima ibadilike. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen. Mũraini ũcio ũngĩ ũroiga atĩrĩrĩ, mũtumia Maritha nĩ arĩ na mwarĩ wa nyina. Thome ĩyo ĩ harĩa. Amina. Maritha nĩ arĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Mariamu. Wetagwo Mariamu. Ũrĩa wokire agĩikara thĩ. Ũrĩa wokire akimenya nĩ kũrĩ mũndũ woka. Amina. Gũkũ nĩ gũceraga andũ. Amen. No ũrĩa wacera ũmũthĩ Amen. ndarabatara maũndũ mangĩ. Amen. Arabatara niĩ ndue itua. Amina. Thiĩ nyikare magũrũ-inĩ make. Amina. Tondũ rĩrĩa ndiũkĩra magũrũ-inĩ ndiriũkĩra ũtheri nĩ ndiũkĩra na kĩndũ. Maritha agĩkira akĩrona arĩ na mũtumia mwarĩ wa nyina wetagwo Mary. Agĩthiĩ agĩikara nyarĩrĩ-inĩ. Amina. Maandĩko makoiga atĩa? Amina. Agĩikara thĩ magũrũ-inĩ ma Mwathani agĩthikĩrĩria ũrutani wake. Agĩikara thĩ magũrũ-inĩ ma Mwathani gũthikĩrĩria ũrutani wake. No rĩrĩ Maritha nĩarakarire nĩ gũkorwo arĩ na wĩra mũingĩ. Nĩarakarire nĩ gũkorwo arĩ na wĩra mũingĩ. Kwoguo agĩgĩũka harĩ Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, kaĩ ũtarona mawĩra maitũ? Kaĩ ũtarona ũrĩa mwarĩ wa maitũ andekereirie wĩra? Nĩ wega mũndũ wa Ngai nĩ ũguo. Kaĩ ũtarona ũrĩa mwarĩ wa maitũ andekereirie wĩra wothe? Cokia basi ĩyo rĩngĩ. Kaĩ ũtarona ũrĩa wa maitũ ũrĩa andekereirie wĩra wothe? Mwĩre oke andeithie. Verse 41. Maandĩko makoiga atĩ 41. Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, Maritha we ũrathĩnĩka na ũgetanga na maũndũ maingĩ. We ũretanga na ũgetanga na maũndũ maingĩ. Verse 42. No ũndũ ũmwe noguo wĩna bata. Mariamu nĩethuurĩire ũndũ ũrĩa mwega na ndegũtunywo. Amen. Mariamu we ũretanga na maũndũ matarĩ bata. We ũretanga na
maundu na matire na mata no Mariamu ri ni undu wa haha ikara ni ethureire undu uria mwega na ndegutunywo ndoiga mwaka uyu ukithira kiria Ngai oigite ni gitu gitingĩiywo nĩ mũndũ tũtiratunywo ndoiga maundu maria mothe moru twamatiga mwaka wa 2025 tukĩingira mwaka mwerũ maundu maria mega gũtirĩ mũndũ gũtũtunya oya guoko na igũrũ uga ndigũtunywo nĩ mũndũ oya moko na igũrũ uga ndigũtunywo nĩ mũndũ kanitha ũrĩa ũrũgamĩte kũrĩa thutha uga ndigũtunywo nĩ mũndũ ũkĩrũthĩrĩria maitho maku arĩa mangĩkinya ũrĩa ndakwĩrire thikũ ya mbere no wĩtĩkie atĩ rũhuho nĩ rumaga mwena ũyũ nĩ rumaga mwena ũyũ nĩ rumaga mwena ũyũ na nĩ rumaga mwena ũyũ ndakira ndanderera ta mũnabii kanitha wa priesthood nĩ ithuĩ twĩna bendera tatangatha ndoigo kanitha wa priesthood twĩna mwathani nĩ ithuĩ twĩna bendera naguo mwaka wa 2026 nĩtũĩ nĩ ũgũtwagĩrĩra maũndũ maitũ mothe nĩ mekwagĩra tũiga hema-inĩ ĩno hinya wa Ngai ũroharũrũka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. nĩ ithuĩ twĩna bendera. Oh yes. I declare revival is here. I declare revival is here. Otuko wa omothe. We are receiving back. Oh yes. Kĩrĩa gĩothe kĩanora. Amina. We are receiving back. Yes. Indo iria ciarĩ citũ ikĩũra. Amina. We are recovering. Yes. We are recovering. Yes. We are recovering. Yes. We are recovering. Yes. We are receiving back. Yes. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Fire. Amina. Wathani arogocwo. Amina. Nĩtũthĩnĩkĩte ihinda iraya. Mũno. Arĩa marĩ matũnyitĩre njĩra matũtigaire ciĩruru. My father. Arĩa twetĩkĩrĩtie matuonie njĩra ĩno matũhĩngĩcĩire bara magĩtwĩra tũcoke. Indo citũ ciothe ikĩũra, biacara citũ ciothe ikĩũra, no nĩ ndanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ wĩharĩrĩria tondũ nĩ ũgũcokerio. We are going to rise again. We gonna rise again. We are going to rise again. Can we agree together? When ithuothe tũrũgame tuge we are going to rise again. We are going to rise again. Oya moko maku na igũrũ. We are going to rise again. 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 Do you believe? Yes. We are going to rise again. Angĩkorwo nĩ ũrete kĩoya guoko uga kaya gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene arũamũkĩra ũgoci. Amina. Arũamũkĩra ũgoci. Amina. Ngwenda nĩgetha tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ uga ndũgaikare thĩ. First we want to honor our father. Amen. The founder of priesthood fellowship church. The God himself. Kaipaga one, priesthood one, the man. Mzae. Can you celebrate our papa? JJ, Getahi, happy celebration. Njĩraga ndani understandaga tondũ maũndũ marĩa ndĩmwĩraga to mũthĩ ndĩmwĩraga nĩ makahanĩka nĩ amonaga. Baba nĩ njũĩ warũgama haha nĩ ũkuona maũndũ marĩa Ngai aratwĩrĩte nĩgetha andũ aya mamenye Ngai nĩ aragia kanitha-inĩ wa priesthood. Amen. Ũkũhana nĩguo Ngai anjĩrĩte. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Na nĩ njũĩ wega mũno makĩria tũkĩrĩkia mwaka. Yes. Ndĩrakwĩrire gũtirĩ handũ ũkona hatarĩ harũgame. Amen. Tarũthĩrĩria maitho maku na thutha ũguo tarũthĩrĩria wone tahũra Ngai ũcio rũhĩ rwega. Thank you, Jesus. Thank you, my Father.
want to promise my father. Baba kanitha wa priesthood. Wanjĩrire ndwendagio maguta. Wanjĩrire ndwendagio ihato. Wanjĩrire ndwendagio mai. Wanjĩrire atumia matihakagwo maguta nyondo. Wanjĩrire gũtirĩ kakara. Andũ aya ngũmanyitirĩra na Ngai na ndikamahoithia Ngai ĩngĩ. Gũtũra ndĩmerĩte Ngai wa priesthood. Ngai ũrĩa wĩkaga. Ngai ũrĩa ũhingagia. Ngai ũrĩa ũrathimaga. Na nĩngũkwĩrĩra ũndũ ũmwe. Rũgamĩte haha. Nĩngwĩrĩra baba ũndũ ũmwe. Rũgamĩte haha. Andũ aya ũgakora marĩ itonga. Aya ũgũtigĩrĩra marĩ itonga. Oh yes. Kanjũ ya mũnabii nĩyo yatũmire irio iria ciarĩ ndũrũ igĩe cama rĩngĩ. Mĩtũrĩre yanyu nĩĩkwagĩra. I pledge my loyalty to you. Atĩ nĩngũmũtungata na ndũkamake nĩ maũndũ marĩa mekuo. Kanisa iko imara. Kanisa iko imara. Ũguo nĩguo ndakũpromise baba itathiĩte na mbere tondũ nĩnjũĩrĩre ũrĩa rũgama haha. Maũndũ marĩa mangĩ mothe ũrĩa aria tũrĩkorwo thĩinĩ wa roho no nĩndakũpromise ũrona na makĩria. Ũmũthĩ ndera baba atĩrĩrĩ nĩ wega nyanĩrĩre. Ndakira ndamwĩra mũthenya ũrĩa tũrĩkirie gĩthomo ndamwĩra the journey to Uhuru Park has started. In Jesus' name. Yes. Amen. I'm declaring this. Oh yes. Mbere ya kamera. Oh yes. 2027. Yes. Mũcemanio ũrĩa ũgekĩka Uhuru Park. Amen. Ugakorwo tongoretio nĩ Bishop Mwangi Zakayo. Yes. Akahosti maguta ma Ngai. Amen. Ma ndagĩtarĩ. Amen. Archbishop. Amen. JJ Gĩtahi. Hallelujah. Andũ arĩa tũthomaga nao kamũtĩ-inĩ nĩ moĩ nderirwo ũguo 2022. Si mnajua? Yes. 2022 nĩguo ndarũgamire kĩgongona-inĩ. Ngai akĩnjĩra 2027 ugakorwo Uhuru Park. Amen. Ũmũthĩ ndĩrenda tũmĩrĩnjĩste. Oh yes. Maku na igũrũ. Oh yes. Oh yes, Father. Ndahoya maguta ma gũthiĩ Uhuru Park. Nĩguo mũthamaki. Ndanona anabii marutĩtwo kũraya. Nĩguo Ngai. Makarũgama kĩharo-inĩ kĩu. Oh yes. Ndanona ndungata cia Ngai bũrũri-inĩ ũyũ. Marũgamĩte kĩharo-inĩ kĩu. Magĩtungata. Maguta marĩa ũhete rĩ. Nĩ maiganu ma kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu. Nĩkĩo kĩharo kĩa bũrũri. Na ndoiga atĩrĩrĩ 2027 Uhuru Park. Here we come. Uhuru Park. Here we come. Uhuru Park 2027. The mighty name. Hallelujah. Na tondũ cia mũnabii ciĩtĩkagio cia kinya ndũkoige ndĩ kũraya no haha 2027 Uhuru Park. Oh yes. Do you agree with me? Yes. Nĩtũgathiĩ nawe. Yes. Nyonia nĩtũgathiĩ. Nĩtũgathiĩ. Nyonia ũguo. Nĩtũgathiĩ. Nĩũkandwara. Tũthiĩ kũu twarire. Why Uhuru Park? Nĩtũkanyita gĩtoka kĩa bũrũri ũyũ. Amen. Maũndũ marĩa mothe metagwo mass spiritual. Yes. Generation ĩroka nĩ kũrabatara a voice. Amen. Tondũ nĩ tũrĩ the voice iria rĩu ciaragia ndagĩka ĩno. And they are about to retire. Matana retire. Nĩngatigĩra magũrũ makwa nĩ makinya Uhuru Park. Nĩgetha naniĩ ndĩgwatĩre gĩtoka kĩu. Atĩ thirikari yothe na bũrũri wothe wa Kenya ũkĩaria. No nginyagia mũgambo wa kanitha wa priesthood ũgakoragwo handũ. Nĩndegwatĩra maguta macio. In the name of Jesus. Nandĩkĩrĩ mũngĩ nĩnyendaga kwamba kũmataha. Nĩndegwatĩra arĩa angĩ matarĩ mararũga mwaka. Maguta ma kwaria bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩndamegwatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Rĩu na gĩtĩo kĩnene baba mũcemanio ũyũ wonete ngĩrehe na introduce the new ministers arĩa ndĩĩte na ngatĩo ũtungata wao. Siku ya kwanza nikakuletea ule kijana wa kule Nyeri. Siku ya jana nikakuletea msichana mwingine wa Nyeri ambaye anaitwa Grace Mwai na nikakuletea Reverend Paul Mwai. Nigetha arathimia andũ aya. Today we are so honored. Nĩ tondũ twĩna ndungata ĩngĩ ĩratũrathimire mũthenya ũngĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kiambu wa Kamũtĩ-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwenda onake tũmũhe kanya atũministre gũcoka kumania na hau ndagĩka iria gũkorwo nacio haha gũcoka nũgame njũke ndehe baba nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. 1 minute. Nĩ sawa 1 minute. Ikarai thĩ. Hetwo ndagĩka.
ndaheo ndagika nä ngororagä rwo thoo no nä nderwo wega må no makä ria tathikä rä ria macini ici nä getha ikorwo njega tå ina na tå tikarå game rä ngä thä rona irathiä kahoria thitima na to generator nä yakinya rä no he ndagä ĩmwe kå horio macini ciä rwo generator-inä na ndå kauge nä ngoma ndå kanitha wa kä roho andå maugaga iyo shetani iyo ndamwä ra nä generator reka atä a ä racenjanio. Alex, we have 1 minute to do that. Ndo hanyuke harä we å mwä re nä ndagä ke we mwä gä thira. Amen. Amina. Waigua ya horo å menye nä ndahorio. Amina. Amen. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amina. Bwana asifiwe. Amina. God. Father. Ndigire mbere auga katika laini. Yote. Line clear. Tathomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 36 mũraini wa 27 getha ngwĩre ũrĩa tũgwĩka. Ayubu 36 verse 27 ndũthome yaku. Ngai onganagia matata ma maĩ. Thoma wega ta mũndũ ũrauga ĩĩ. Amen. Ngai onganagia matata ma maĩ. Ngai ũrĩa tũhoyaga onganagia matata ma maĩ. Matata akongania itata ongania matata rĩ agacoka akamatua mbura. Na hinya wake no hoti wake akamatua mbura. Onganagia matata koguo nĩ kuga itata rĩmwe harĩa itata rĩu rĩngĩ haha itata rĩu rĩngĩ haha matata macio mothe akamatua mbura. Ndahoya ũmũthĩ matata maya mothe marotuĩka mbura ya kĩrathimo. Ona rũkĩrio itata Ngai onganagia matata itata rĩa mbura itata rĩa mbura mothe akamatua mbura yacokanĩrĩra. Amina. Tathikĩrĩria ithuothe tũkire mũndũ personal. Yes. Ona mũndũ akũhanyũka kibi yake. Ngai arogũtua itata. Amina. Ngai arogũtua itata. Nĩgetha tũkiuma haha tuge mbura nĩ eka atĩa? Nĩ oira. Amen. Matata maya mangĩtuĩka mbura. Amen. Mangĩtuĩka mbura. Matata maya. Amen. Maũndũ mothe no kwagĩra. Amina. Mwathani arogocwo. Amina. Ona yo roinũke itata rĩa mbura. Amina. Kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Amina. Ndĩraria ũguo njĩrwo nĩ kwarĩka. Nginya ũrĩa ndatũma wĩtagwo wa Nyoike onake nĩ athiĩ generator-inĩ rĩu. Amina. No itata. Onake no itata. Ndaiko ĩmwe itata rĩũke. Mbura yure. Na rĩo itata nĩ rĩoka rĩranjĩra o ndagĩka ĩmwe. Sawa. Inatuigwe. Rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ na bendera Ayahudi makenete makiuga Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ na akeheria manitho itũ na akeheria manitho itũ. Rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ na bendera Ayahudi makenete makiuga Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ na akeheria manitho itũ na akeheria manitho itũ. Rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ na bendera Ayahudi makendete makiuga Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ na akeheria manitho itũ na akeheria manitho itũ. Rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ na
vende Oya Yahudi makenete makiuga Ngai nĩaiguĩte mahoya maitũ na keria maitho itũ na keria maitho itũ Rĩu nĩ tũrĩ na vendera Yahudi makenete makiuga Ngai nĩaiguĩte mahoya maitũ na keria maitho itũ na keria maitho itũ Ayahudi makenete makiuga Ngai nĩaiguĩte mahoya maitũ na keria maitho itũ na keria maitho itũ Rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ na vendera Ayahudi makenete makiuga Ngai nĩaiguĩte mahoya maitũ na keria maitho itũ na keria maitho itũ makenete makiuga Ngai nĩaiguĩte mahoya maitũ na keria maitho itũ na keria maitho itũ Sikia Rĩrĩa Ngai waruta mũndũ thĩna-inĩ torĩa wandutire akĩhũthĩra ciugo irĩkũ njiganu kuga nĩ wega rĩrĩa woya mũgiĩki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho rĩrĩa Ngai waruta mũndũ thĩna-inĩ torĩa wandutire akĩhũthĩra ciugo irĩkũ njiganu kuga nĩ wega rĩrĩa woya mũgiĩki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa awendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu ndĩ mũkenu ndĩ mũkenu na rĩkorwo kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho iria irĩ ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria na rĩkorwo ngatho ciakwa ciganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ hihi no ũrwamũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtara we watuire itua rĩa kũngenio gĩthaka
ndakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩmũkĩru Aye aha Ndĩmũkĩru Ikemenya rĩtwa rũrĩa Ikemenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire rĩtwa gĩthakarĩria Ngai wa Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩmũkĩru ikĩmenya rĩtwa rũrĩa ikĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩmũkĩru Amen. Nĩ ngwenda ũrũgame na magũrũ maku. Ngwenda ũrũgame rĩu na magũrũ maku. Nataka ukasimame tu kwa miguu yako. Mwathani nĩ twatea rĩtwa rĩaku. Amen. Yes. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Yes Lord. We watũhotithia kũrũgama kĩharo-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ. Amen. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Amen. Twoka ta ũrĩa mĩrĩ okire magũrũ-inĩ maku. Oh yes. Nĩgetha Mwathani ũndũ mwega wĩkĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na tondũ ũguo nĩguo twĩharĩirie. Mwathani rathima ngoro citũ na wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra thĩinĩ wa rwĩmbo rũrĩa tũkũina ona thĩinĩ wa mahunjio marĩa tũkũigua ona rĩrĩa tũrĩrũga mwaka tũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuothe tuge ameni. Oya moko maku na igũrũ ũguo moko maku merĩ na igũrũ hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Help me to appreciate God. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Now I want to invite Minister Edith. Wapi makofi ya Edith? Wapi makofi? Tumishi wa Mungu karibu sana. Once again umerudi mara tena. Minister to our soul and to our heart. God bless you. Hallelujah. Jesu akumio. Amina. Hallelujah. Ahithirania inya. All protocols observed. Thank you. Archbishop, thank you. Bishop, thank you. Reverends othe na pastors othe, thank you. Na wadu othe a priesthood na mwiri wa Kristo. Ritwa ria Jesu riheo goshi. Amina. Jesu akumio. Amen. Ma 3 verses. Tondu riria nguhoyaga Mwathani anjirire ndagutuma uthagathage ngoro cia andu nigetha ciamukire kiugo. That is my only job here tonight. Ahithirania inya kamuhari ka mbere nginyaga ithatu. We'll read 3 verses na tucoke tuthie tuthathaie Ngai. Tutimuthathaiagia ni tondu wa maundu maria ekite. Tutimuthathaiagia ni tondu wa maundu maria turerigirira ni agwika. No tumuthathaiagia ni tondu wa muigana wake. Ni tondu we augire we niwe uri ari. Nikio ndo turaina tukauga ingimenya ritwa riria ndirigwitaga tondu oririo ni Musa nguga weyo akiuga nie ndiri uri andi. Ahithirania inya kamuhari ka mbere nginyaga ithatu. Na nimo mandiko maria Ngai ahe riria ndaikarite haria makauga uu hakiri uguo ri
kuona ati twina kiraniro gia gugatonya uhuruko-ini uria Ngai eranĩire. Rekei tuikare twimenyereire niguo mundu ona uriku gatagati-ini kanyu o ta uria we mwene oigire atiri, o ta uria ndehetire ndakarite ngiuga ati matire hindi makaingira bururi-ini uria ngamahe uhuruko. Oigire uguo enda gukuririkania mandiko maya tondu mandiko maugaga guthathaiya mundu athathayagia na roho na ma nĩ kiugo giake. Mandiko makauga atiriri, Mariko 9, muthuri wari na mwana wari na ngoma thuku. Jesu kamwiria muhonia kemuria hihi ni witikitie, akimwira ni njitikitie no ndeithia gwitikia. Koiguo tugithie guthathaiya Ngai hatire kiugo kinene kingiuka ni witikio waku. Kwina uhuruko mwiranire, kwina kihuruko Ngai aroka gukuhe 2026. Umehangaika sana, ni uthiururukite muno, na kwina kihuruko kiranire no umuthi ugukigwatira ni tondu wa witikio. Uga nĩ ngwĩtĩkia. Ndĩrenda warĩrie ngoro yaku ti niĩ, ĩra ngoro yakwa. Uga ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩtĩkia Ngai na wĩtĩkie kiugo gĩake. Bwana apewe sifa. Mahinda marĩa ndaheo na ndinaheo maingĩ, nĩ tũgũthathaiya Ngai na nĩ tũkũhoya, na tũkũhoya tondu nĩ tũmwĩtĩkĩtie. Bwana apewe sifa. Ingĩgĩkũgocaga atĩa itakoĩ, kana ngũinagĩre torĩ Ngai ng'eni, ona ũngĩkĩriga ũrige andũ othe, harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩ ngũ, harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩ. One more time. Ingĩgĩkũgocaga atĩa itakũĩ, kana ngũinagĩre ta wĩ Ngai ng'eni, ona ũngĩkĩriga ũrige andũ othe, harĩ niĩ wĩ, harĩ niĩ wĩ Ngai. Ngai nĩ akoretwo mwega harĩ we, Ngai nĩ akũrũĩrĩire. Tiga Ngai ararĩ mwena witũ, tiga Ngai ararĩ mwena waku. Tiga warĩ mwena wako, thũ cia ngoro yakwa nĩcikĩahoti. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, wĩ Ngai wĩkaga magegania, wĩihũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wahonirie ngoro yakwa na honi njega, gũtirĩ kĩndũ ingĩhoya o tondũ we
ngereire nigetha kome ninyonete wikaga o mahithurageria idoma o nacionena igoro ria maono Nidafatarire hinya wa mwanya hotane ndamenya wenewe hinya uria munene muno ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera hotani Jesu Just go before God and for 2 minutes. You are a prayer warrior. You are a prayer warrior. Open up your mouth. Nejoe tipoto mother ni nejoe tihinya wageshoka nejoe newe gai tiate ni ori ajoe gwefanga tiate ni ori ajoe gwekwa maondo no nejoe newe wadoereire nejoe we newe wahotaneire. Oh God, I give you glory. Woi mwathani neria poto yato mirwa yako nina we newe wadoereire we newe wanyitire guoka. Oh my God, nederona guoka gwaku nejoe newe. I know it is you. I recognize it as you. I discern it as you. I am a sepa sekatarabosa impeleza la rabosha lekada. Oh remanda nera kosotaya impelezo pralikada. Shererebo sakadara maya dererebo saya. Necho endewa. Wimuthaka muno mwendwa wakwa njata yakwa ya kiroko taihoa ria Sharon wiririgo kiraruru orogo kira dhahabu gutire wihinya tawa nihotete ngoro yakwa nowe wikidira ngoro yakwa nigukoine niundu woria ngoro yakwa nigukoinira niundu woria ngoro ino yakwa nigukoinira niundu woria
gutura menyereire irekaniro kinya riria baba kinya riria ukanjiera tuikaranagie nawe iho nawe marodhi ndakunengera ngoro ya nawe wiki nderahaga ngoro yakwa ni undu wari ngoro ino yakwa ni gukuinira ni undu wari ngoro yakwa ni gukuinira oguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona na nowe gaturume
Zotoliorodoe. Mazatalaba zeketelebos. Imparea zotali karaba. Oh, Jesus. Kuena roe ruadha kame ya ima weli mwene naoe yama riketiarwa madira gage kopio magatira
igiranio wewe kauga atiriri ati ni turi mututhaithaniriri na ndaumaga mbere ya awa. Oh God, oh God, hihi kwaga gukorwo tuohetwo miaka miingi ni tondu wa kwaga kwaura maundu maria twina mogoro. In the name of Jesus. The next thing, ndiraigua ndongoretio twike, I want you to forgive. Ihinda riri ni ngwenda urekie. Ni kuri na andu magwikite uru mwaka uyu, no ungiaga kumohera gutire na irathimo ona tungiuga 5 4 3 2 1 ndigututeithia tondu thiini waku kwina marakara na kwina ruo. Can you take 1 minute and just tell the Lord, mwathani ni ndohera, mwathani ni ndarekanira ari othe manjikite uru, ari othe mandihangitie, ari othe manumete, ari othe manjarireire uru, ari othe mabangeire gukua, ari othe manjarireire kindu kiuru. Woi mwathani tondu ni uhonoketie umuthi ni ndamarekera. For 1 minute, just go before God and pray. Umuthi ni utuko wa mahoya. It is the night of prayer. The more we pray, the more we talk. Open up your mouth and begin to forgive. Oh God. Nedaruta
we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihia nĩndagũtũgĩria Oya moko tuge nĩndagũthathaiya Ngai gũthathaiya Ngai nĩndagũthathaiya nĩndagũtũgĩria Ngai uga rĩngĩ nĩndagũthathaiya Ngai nĩndagũthathaiya Ngai nĩndagũthathaiya Mwathani nĩndagũtũgĩria Ngai wĩ Ngai wa ngai ciothe Mwathani wĩ Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria Mwathani nĩtwakwĩnyihĩria nĩtwagũthathaiya ndagĩka ĩno ithaa rĩrĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ waharĩrĩria meciria waharĩrĩria ngoro citũ tondũ ũkwenda gũtwarĩria nĩtwetĩkĩra kũigua mũgambo waku nĩtwetĩkĩra ũtwarĩrie hingũra meciria na ngoro citũ mũthĩ Mwathani kiugo kĩrĩa gĩkwario gĩtonye meciria-inĩ gĩtonye ngoro-inĩ nĩtwaruta ngoro citũ Mwathani ihana ta thĩnjo nĩgetha ũtwarĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuothe tuge amen hũrĩra Ngai ũcio rũhĩ rwega hallelujah can you do better than that hũrĩra Ngai ũcio rũhĩ rwega amen andũ othe marũgamĩte watu wote wakiwa wamesimama I want us to appreciate God once again watu wote wakiwa wamesimama just appreciate God hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega Amen. wapi shangwe na vigelegele hallelujah wapi shangwe hallelujah in the name of Jesus amen without much ado I want to welcome my Archbishop to come and minister the word of God amen na nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩiganu na kĩiganu na wendo mũingĩ ũrĩa twendete baba naguo amen just help me to invite my papa my dad my Archbishop Dagitari JJ Gitahi our Archbishop help me to welcome the man of the hour yes our father amina the mighty name of
asifiwe. Amen. Nipe mkono mzuri wa kusema kwa heri kwa hii mwaka. Hallelujah. Akayogo vio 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 vio. Hey. Derada ndo kamera maura moko maya. Yes. Derada madwa kamera mokafe moko maya. Mureke mathiruro ke screen ne cito ciothe. Mono the yothe ateme kwa Ngai. Na kuonania kanitha ne kore Ngai. Ndio ndo kwena Ngai. Ugai kemishia moisho pio. Hallelujah. Hallelujah. Thank you very much. Agekoro haria ore hena gite ikarira ndagika nini gutware gathabari kanini. Na nigugatha Ngai muno pastor nigwenda tuthifu Exodus chapter 1 uhaririria hau kwanjia kurora uria haroiga na mwetekira ndimugeithie na ngeithi nyingi muno na ndimucokerie ngatho cia mwanya muno na ndiretekia my bishop andu ane meguikara hana nie pastor Masine guthia kimacenjagia because I have given too much this time that I need that particular spiritual support behind me. Nedakena muno nikubua na andu a Nairobi, andu a Kahawa West, andu a Kiambu, andu a America, andu a UK na aria kiothe matwiroreire mabururi maitu kuria tukinyite kuhunjia injiri riria twaikira mitandao-ini. Nigucokia ngatho muno ni undu wa wendo ucio mutwendete naguo na mugetikira pio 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 kumira namba 10 kushina bishop ya roga mahani arora itiria torohete ona ni tanuthu ya ndore mari guku na ni tugukena muno ni undu ucio na wendo ucio muingi muno ni uguo no tondu wa mahinda ni ngucoka njarie twaruga mwaka ni kwenda kurora kaundu ndirenda tuigue hanini. Exodus chapter 1 number 15 Pastor Charles witikire gutwarana nanie. Nake muthamaki ucio wa Misiri akiarĩria atumia a Hibirania aria maciarithanagia na umwe etagwo Sifira nake uria ungi agetwo Pua agikimera atiri hĩndĩ ĩrĩa mũgũciarithania nĩ tũgũthiĩ hanini. I have told you to walk with me and kindly keep watching at me. Noted. Ate ageta atumia aria maciarithanagia thĩinĩ wa bũrũri. Nĩkwenda mũnyite kiugo kĩu tũtararoga mwaka. Nĩtwaina nyĩmbo ciatũtindĩka mũno na ciatũtindĩka kwĩ Ngai mũno. Na my daughter, may God bless your ministry. Ndajire gũkuona ndĩ gwakwa gĩcagi hĩndĩ kwarĩ heho mũno. That's the first time I saw you na ndĩrĩ ndakuona rĩngĩ. But I thank God for what you have taken our people and our hearts before. Ndĩrenda gũka ujuge atĩrĩrĩ harĩ atumia maciarithanagia na mũririkane mũthamaki ũyũ wa Misiri nĩ ageretie na kĩo gĩothe kũherithia Isiraeli makĩhũrwo mbara magĩkuithio tĩri wa gwaka magĩkithio wĩra wa rami makĩruta wĩra wa koroga na makahũrwo ona angĩ magakua. No maandĩko makuga atĩrĩrĩ o ũrĩa mahũragwo noguo maingĩhaga. Oh yes. I want to take that. The more ukugo tawe mutindike, the more you come strong. Yes. The more muhuko akukurega maodo, the more you'll become rich. Oh yes. Adoya matindika gona matirathira. That is the time they are becoming more strong. Oh yes. Muthamaki akĩũria atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũngĩtũngĩka andũ aya tondũ na mahũrwo na maherithio matirakoma. Agĩcera akĩmenya atumia aya nĩ gũciara maciaraga magĩtoro 1 2 3 makĩoneka atumia a Hibirania magĩtarĩrwo mathabu akorwo kwĩna atumia 2,000 o mwaka kana o mwaka 1,000 he mwaka ũyũ ũkĩkana mwaka 1,000 magĩtarwo makĩona atumia merĩ hau twana tũtũ marĩa ongagĩrĩra gũkũ nĩ makaingĩha matũtunye. Agĩta arĩa maciarithanagia akemera ukai kamucamanio ndugamite haha ndĩ mbere ya maguta ma Ngai akorwo nĩ ũtarĩirwo mĩaka ĩrĩa ũngĩciara tatumia acio mataragĩrwo marekwo maciare
o mwaka atumia ngiri nĩ twana ngiri ndaimono nĩ ciũĩ wĩra ũrĩa ũrutaga na meciria maku na cioneki ciaku na mathabu ma gĩcaitani magekwo atĩrĩrĩ reke mũndũ ũyũ ahare reke mũndũ age thayũ reke mũndũ arware nĩgetha tũtĩrie kĩrĩa tũrenda arĩa othe maturwo matũ ta mũgũtukwo ũmũthĩ mwathani aromarũgamia amina mwathani aromarũgamia amen roho wa kwanyu kana warata kana watho ũrĩa ũtũmĩtwo wa gũkũnyita Ngai aũgirie amen ndauga Ngai aũgirie amen maroho marĩa makumana gũkũ kana na gũkũ Ngai amagirie amen kana megũkĩra rĩra-inĩ kana rungu Ngai amagirie amen. I want to press my time kiasi. Ata atumia ya Bwana Shipra magethi meeting. Kimera inyui. No inyu mugono kia bururi. O inyui. Le Biblia ũraigua kiuga atĩ itharaita rĩrĩa rĩthondeketwo nĩ ũndũ waku rĩtikana rute wĩra. Yes. Hatira andũ Biblia ugaga rĩrũgame gwakwo. Mĩcemanio tũmĩgiria nĩ marare. Ona matigatire kwago nĩ marare nĩ meo haithĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ mathiĩ nĩ mabaki ũrĩa gũkua nĩ marie nĩ mahare mabaki ũrĩa family yaku kũgwa nĩ mabange mĩcemanio ĩyo Ngai ndagirĩtie augaga itharaita nĩ rĩgathondekwo kana rĩngĩthondekwo Ngai ndakagira rĩthondekwo kĩrĩa geka nĩ kũrĩtĩria wĩra ũrĩa rĩgũthondekeirwo Omodo ne kwenda kaje maũndũ maku marĩa mandĩkĩtwo moru ma mwaka ũyũ no yũke kaja pio ũkiuga nĩ megũthondekwo no gũtirĩ ũndũ ũmwe wamo ũkũgacĩra arogi nĩ maigue ago nĩ maigue tũcigue ona antichrist nĩ maigue mĩcemanio ndĩratĩra kana ĩyo nĩ raini kana ĩyo buraini kana ĩini raini o ataraini nĩkora kũrĩa gũkorwo no itharaita rĩrĩa rĩthondeketwo rĩa gũthũkia wĩra waku kana wa Ngai kana wa bũrũri tikagacĩra wĩra-inĩ warĩ in Jesus name. Andũ a Ngai tũgũthiĩ na inyuĩ andũ kahaweci tũtũrĩte na inyuĩ you know how I do things atĩrĩrĩ mũcemanio thondekwo itharaita nĩ rĩthondekwo he mũndũ Biblia-inĩ wetagwo Hamani ararire gĩthondekithia mũtharaba ũrĩa kwambĩrwo Mordekai na watindagwo gwake mũciĩ nĩ mabundi na nĩwe warĩ foreman na nĩwe wathimagwo kũigana atĩa na kaheana measurement cia Mordekai ona no waugaga nĩonaga akĩhingũra gate nĩoĩ Mordekai kana nĩ arenda na kana nĩ mũhĩnju arĩ na detail ciothe cia gwakithia mũtharaba mũthenya wa mũthutana ruga mwaka ngoma iria cina measurement ciaku na citigithio wĩra ngoma iria cikũrũgia mwaka na cikorwo itarĩ wĩra na ciriganĩrwo ũrĩa ũigana hallelujah na ciathondekithia mũtharaba-rĩ ũciganĩra icio icio ciganwo nĩ mũtharaba ũcio kwarora mũtharaba ũyũ-rĩ Jesus agania hengecekire agaka munini kwa Mordekai kana mũraiha huko Mordekai ũkĩona kũndũ ũrĩa mwega ũyũ ũraiganĩra mũtharaba-inĩ-rĩ nĩwe wagĩrĩire kwambwo Mordekai akĩinũka Hamani akĩambwo 2025 tũramiugĩra ũhoro wega 2025 wega nĩ marĩa tuona wega nĩ marĩa tũiguĩte wega nĩ marĩa mathiĩte na mbere no ũndũ ũrĩa we wama nĩ ũyũ 2026 2026 ekũrũgamia na magũrũ mayo thũ ciambĩtwo mũtharaba-inĩ ũrĩa ciakĩte in Jesus name amen andũ aitũ God has given me grace to finish well. I'm telling you the grace Ngai ene mo gũkũ tũrĩ Nairobi andũ othe nĩ Nairobi nĩ andũ anini meha maciarĩirwo gũkũ taumire Mũrang'a amwe Kiambu ya rũgongo Kanyenya-inĩ Kĩbĩra kĩana kũrĩa Minyĩrĩ Nyandarũa Kaimbaga tũgĩũka gũkũ na tarora Ngai mũnene tũikarĩte thĩ Nairobi na tuko twaciarĩirwo mũndũ ũkĩenda ũinũke wĩ kĩimba-rĩ no aiganĩra ithandũkũ rĩu arĩ we Jesus, Jesus. Oh,
munabii oria metereire gugoka mathiko kwanyu ri ni magoka na roho tondu ugikua ri magakorwo makuite mbere. Jesus. Amen. In Jesus. Oria ukwenda gukuona wheelchair-ini ri ni agakuona no agakorwo imite thi ino. Ngai witũ ri arorugamia mau. Hallelujah. In Jesus' name. Hey. Let me get where I was bishop. Twendete kuhe andu aya gitumi kia guthii kwi Ngai kiroraga thaa ciakwa twaruga moka ni tugucoka atiriri ageikara thi na atumia aria maciarithanagia no aria maciaraga matietetwo mucemani ucio Asha. Hey. Matietetwo. Oh yes. mucemanio wabangitwo wa aciarithania no aciari aria maciaraga matietetwo na ni twire andu kuria marogagira tutire twatwo kwarogi ithui tuthura aria tukwenda kurogwo kuria macambanagiria matire matwete tukorwo nao tuthura aria tukwenda gucambia mathondekaga maria ikaraga thio aciarithania. Ndahoya ni undu wanyu aria othe maigirwo ciarithania oru mukwaga guthii thibitari ciao mukwaga kuingira maroho-ini mao aria maikarite maibangite kirenda guciara maguciarithie nigetha makiurage raithi Ngai aromeheria raini yaku. Oh yes. In the mighty name of Jesus. Oh yes. Nakwenda kuga atiriri inyamaro maingi muratuona nayo ri tito torona karekita tweferia ona guo ona kagata weferia tiwe asha ndo weferia thina ukagira riri muciarithania thina witu aike moko-ini maria twagoire twaine destiny helper. My God. Toine destiny helpers. Toine andu matega. Toine andu wendi mwega. No mucemani urari utuko. Na ni mwike wothe. Mundu uyu ndagaciare. Atumia acio mungithikiria maandiko marauga atiriri. Ndonjera mundu ya Ngai. Agikimera atiri. Hindi iria muguciarithia atumia Ahibirania. O hindi iria meruti-ini. Nyita haha. Taramak eo. Ti atumia maraciarithio ni atumia Ahibirania. Kanitha urahurirwo niwe urahurwo tondu nikuo thiaga na we mumakio ni Muhibirania maundu make ni marugamio nikio muronire bururi wa goro kandu kwanekana kurumana gwikira njaga ciangi kwanjia maundu matagirire makamenyaga nginya ciana cia mundu ciho ni ihinda ria kinya ria Ahibirania kuragirwo ciana iyo ni mihango ya kuraga mundu akite gukunirania wewe nduri no hotari no hoti wa kuhutia no akinina kirio ciaraga na kiria wikaga kumania na hau oro akuno athira muthamaki mugima muthuri biu agita atumia kwina borithi kwina jeshi kwa GSU kwa no onire ndangediru na thirikari mesinga ekuo ona ithuĩ maũndũ marĩa tũgereire thutha ũyũ rĩ atakĩrĩ mĩcinga gũtarĩ Kenya ona kanitha ũngĩenda kũninwo tũtegirwo tũrathwo rũcinĩ no komere ĩho ndĩrahũthĩra mĩcinga ndĩrahũthĩra borithi ĩreta ciarithania ukaya ciarithania inyo mo sponsor ministry inyo mo support ciana inyo mo heanaga irio inyo mo itagira andu mitu inyo mo itagira andu nguo inyo mo huchagiria andu inyo mo rutaga andu ngoma othe magekirwo kiondo kimwe nigetha bururi ukana korwo na andu tocio bururi ukorwo wacio gutheri aciarithania muca muthenya wa muthi aciarithania no nginya matige wira. Oh God. Hey. Akoro tiogo marute wera negwa thina wacokire cagine citu atia niguciara tutangiciara anake aguteng'era giakoyo-ini tutingiciara jeshi tutingiciara GSU tutingiciara DCI auta baujera we kwanyu gwithigari cigana kwanyu kwa jeshi cigana kwanyu kwa arimũ aigana kwa mũndũ ũrorithia gendege kwanyu nikore pilot moragirwo no ate no horani no iroko negetha guciara-ini kwanyu kwage munyaka no muthenya wa umuthi turameheria
My God. atumia arĩa me nyũmba ĩno mothe na kũrĩa nja kuma rĩu Ngai nĩegũcenjia ciana cianyu iria ciarĩ na iria itarĩ njiarĩ ciana cianyu nĩ ikuoya matharaita cituĩke thigari cia jeshi ya Kenya matuĩke matereba ma ndege cia Kenya matuĩke mabundi ma nyũmba cia Kenya matuĩke mapiloti ma ndege cia Kenya. Hey. Father Lord. Ego te mothenya mwe tugoka haha tuge celebrate ciana cianyu iria iromboka na iguru na ndege iria iragwa na maburi iria irathima riera iria irathoma guciarithia andu guthinja mũrwaru kumenya ndawa ya mũkingo kumenya ndawa ya cancer Ngai arohe ciana cianyu ũhoti ũcio citorete irogetwo nĩ cousins irogagwo nĩ atata irogagwo nĩ neighbor aciarithania acio rĩ matikũruta wĩra rĩngĩ. Nego kenera Ngai tondu kanitha priesthood tuyoirwo nĩ wendo na nikio tukite westi tukorwo na inyui ona korwo hendi kutai tukorwo hara round about na no mũrĩgĩ ũkaga kaingĩ ona thutha ũyũ no mwĩtĩkio ũndũ ũyũ ũmwe maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie andutire kũndũ gwĩtagwo Kaimbaga kũndũ kwa ndoro kũndũ gũtarĩ maĩ agĩũka akĩendua mũthamaki Nairobi mũiyũrĩte gũkũ guo wothe nĩ ũndũ wa kũigua JJ nĩ ũndũ wa kũigua Mwakiza Kaya Ngai nĩ arutĩte wĩra na andũ erĩ Ngai aroruta na inyuĩ ũguo. Hallelujah. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ngai aroruta wĩra na inyuĩ ũguo. Amen. Wacha tuwapatie hii makero atĩa mũngĩona atĩ nĩ kahĩĩ gaciarwo rĩ tũkwenda ũcoke thutha atĩ rĩrĩa mũkũmaciarithia merũtĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgũciarithia atumia a Hibirania hĩndĩ mũgũciarithia atumia a Hibirania o hĩndĩ ĩrĩa me rũtĩ-inĩ rĩ nĩ harĩa gĩtanda kĩa atumia makĩheo mwana hakoragwo na ruho thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo labor ward na labor ward o yothe ĩruo ona ya kĩroho no gĩciro guo nĩ kwambia kanitha ruo rwa gũciara rumaga nginya thakame maĩ ũtakinyĩte ward ũgĩcira nĩ kwambĩrĩria kosi ũgĩcira nĩ kwambĩrĩria wĩra ũgĩcira nĩ kwanjia kũgũra kea ruo rwambagia hau lipe kwanjagia hau neno nĩ andũ othe atumia na athuri tathuri ngĩrona mahorerete makirĩte na nĩ itonga no nĩrona ũrĩa mahoreire ũguo nĩ gũtindĩkwo nĩ marũni nĩ mũciarithania. Mũciarithania kora kenda kũgira ngari o wagũrire mũciarithania kenda kũroga kĩgira nyũmba ĩyo wakombire nayo mũciarithania no agĩre nginya ũrĩrĩ Ngai ũrĩa ũkomagira na kamaga atĩrĩrĩ atĩ atumia aya rĩ mũtikameterere mbere ya kũingĩra thikĩrĩria mũbango matanaingĩra wodi rĩ mũtikahutie no rĩrĩa rĩkinya rũtĩ-inĩ aikarĩre gatanda kau getagwo rũtĩ harĩa mwana ekumĩra hĩndĩ ĩyo aikaire hau rĩ na rĩko no hoke ndikũona mũtumia no nyende mũndũ ũmwe mwanake ũka baba witũ mũtini gatĩ kamwe ũtangĩrĩkwo nĩ kũrũgama na niĩ no nũngie heo gatĩ kamwe. Thank you leta mpaka hapa leta ũkũnia practically tarora ikara hau onayo woka ikaro haha ũyũ mũtumia nĩ aikara rũtĩ-inĩ ndire ndaheo mwana no nĩkĩonaga makĩheo kana akorwo mũno ũcio gũciaragwo no tairaithĩrĩirie ngoru ĩkĩingĩra mũtumia ũyũ rĩu tũrahũthĩra mũtumia tondũ wa gĩtĩo gĩa kanitha witũ na atumia we respect you ladies so much haha mbere rĩ makerwo atĩ mũngĩona ahaica rũtĩ-inĩ rĩ rĩu mwamba mũtigie ũndũ ũngĩ wothe ũkaiho na mũng'etie na mũikare na hango nĩgetha rĩrĩ karĩa njia kuma rĩ ona nyina tokĩrĩte nĩ ruo rĩ tondũ ndarĩ aheo mwana nĩkĩo no ũraikara ũguo rĩu ndarĩ aheo ũyũ ndakĩmenya ũguo gũikarĩte ndũngĩheo mwana ũhana ũguo ina mana atĩrĩrĩ aikaire ũguo rĩ nako gatumia gaka gaturia maru haha gacũthĩrĩirie na kerĩtwo atĩa mũngĩona atĩ nĩ kahĩĩ gaciarwo rĩ koragei no kangĩkorwo nĩ kana ga kairĩtu no mũmenye ũndũ ũmwe rĩrĩa Ngai yothe anarathimana ahũthagĩra kiugo gĩa kahĩĩ ũngĩhingũra kĩwĩra kĩnene Ngai akĩheanaga gĩ kahĩĩ gĩthomo kĩingĩ kĩu nĩkĩo gĩtagwo eman yani a male no marenda kairĩtu tondũ kairĩtu gaka gũciarwo na arũme nĩ moragwo gagatuĩka singo mathoguo nĩ kũmuonia haha tũkĩgathiĩ wĩra warutagwo nĩ mĩrũthi
Oyo niki areka ha. Orenda gwiciria atia bishop witu ni maru maigana maturite utuko wa muthi ni aria metereiro kwe ni aria metereiro kwe ni aria metereiro taho ni aria metereiro thine ni aria metere kanitho thire aciarithania yare kayoro meheria mwako tora kaguo koguo uga ne mehere uga ne majeherere Jehova aterere mo nduthie goro mo mundu ira nduthire giro ko rurutia cuma ciegoro tibe ya giciko ni cuma erathie na maguru nayo ikine njiganu kuragirwo iyo tu anake itoro mwana gito ikia nduthi tu mundu ikaraga twarorete ukorio ni mundu akuhikie mundu akaguruka wa kanitha yanyu kana neighbor na kaje gwethorora kuhikia na kaikira inbox kamora mundu urahikia uyu ondo ngimuhota utukoma fataraga rumetio atandatu oro kuhikagia ethima na rumetha icu tutigitwo na hinya ni indo mirure mondo cio agathambia mitambo yake no ndo komwera kandu kamwe thutha-ini tutanaruga mwaka atumia aya ni makanirio na nio ihoerere tukuhoya ria kuingira atumia ni makanirio merirwo atia no riri atumia acio aciarithania ni metigirite Ngai igwai aria mahetwo wira Ngai ni mamwetigira riu aria arumani aria sabania aria anekani mamwetigira Ngai aria maniraga iheo gicagi aria moragaga na kegecagi aria makuaga ithito norogi aria maninaga hunjia aria maninaga teti aria maninaga thirikari nemetigere Ngai nemetigere Ngai nemetigere Ngai mekire atia nao matigana gwika ta uguo mathitwo ni muthamaki na matigana gwika uguo mathitwo ni muthamaki no kureka marekire twana twa tuhitwo ikare muoyo twana twanjie guciarwo 2026 yai mociare tuhe yai mociare mawira manene yai mociare migunda yai murehe mathire yai muhania arwaru yai muriokia kuo yai muthondeke roho mutheru Jehova na makera atiriri makiuga atia nake muthamaki ucio wa Misiri agita aciarithania acio akimeta mucamanio wa keri akimoria atiri ndenda riu muigue ndenda muigue riu riu uri aria aratumite wira ri niona amete meeting iki ndenda ukura marona na meeting ya kaigana ya keri ndaugo na ndo maguta ma Ngai ndimo ri uragereire igiuka ringi kana kunyite we mathiri uragereire kana kunyite we aria romenetwo ni andu matigana nawe injection uragereire kuherere we kuherere hey Draugo na cancer tegoka gwaku tegoka kwanyu igaturira iraini igaturira hunjia igaturira memerekia igaturira magavana ikaria bururi tohoya rita ria kere mucamanio ria yatumitwo ri acokari tekaruta wira ucio tore Jesu haleluya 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 Kaito murado kai. Ndio tware haha 2025 December. Tutaigana go. Mumependa kanisa? Sasa ile muambiwa muondoke. Lakini dunia inaona. Aterere. Kansa de komuria. Ameni. Kiondo giki kia mutumia ndiraugire ira. Mutumia akarera mwana. Agathomithia na ruo. Mwana akaneneha. Akande kwa wira. Ona mushara. Agacira kwa kira nyina. Ona cia kwa kare. Mamu wa kansa. Ndetwarega. Ndeigana meko matekore kanya amami mathiere u.
baba wanyu agaguthomithia agakombora nyumba akarera nyumba ya mukomboro o riria thie kwanjia gwakare iyo kansa turauga aterere tumbere ya Ngai wera maciarithania acio wera muciarithania ucio etagwo kansa ucio midio aigu etagwo kansa agathukia gwaku makiuga atia ketoigwe ha tondeka hanini no nikucoka nao aciarithania acio makira Firauni atiri gitumi nĩ rĩrĩ nĩ ũndũ atumia a Hibirania matitariĩ ta atumia a andũ a Misiri na mama kumu intimidate ayo rero tuciarithie ri ni oru gukira yaku taikaraga ukimenyaga wewe moru oh yes wewe ni fire si fire ni fire wewe ni moto si moto mimi ni moto utikere kama nyinyi ni moto mimi ni moto takomogoithia tauga wega takogoithia nekwambarario neguoko kwa Ngai mamorire aterere merira Father Lord Kocha kidogo tokomba kugena horera kwirora tugwika nejo twendete guturikia baruni cito cisawa are we set there yes netokwenda dorome na kamera matuonie hau tonde gutara turatara tutigitire kemwe aciarithania mehere oh yes mwaka wa 2025 magario maria wagerera mathie na thutha hagathie na thutha twarithie na thutha yawe mwaka wa 2026 hera kana gakahe ikara thiini wa mundi iyo negothie turathie harerie riu turoga turaroga aciarithania megutugwo na thutha acio moragaga ciana Ngai gutuhe tumia ega tumaturere mwana aya nangoja siki no kutoka kwa komanda yo 2026 we are celebrating let's celebrate again and again, let's celebrate more.
Wako no atomatone. Oh yes. We can see with our own eyes. We can feel with our hormones. Oh yes. We can feel with our glands. Oh yes. We can feel the victory. Oh yes. God, we have won. Oh yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. It's wonderful. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Thank you very much. Wana youth wanacheza. Wanafurahia kule nje. Vijana wamefurahia. Oh yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I can see our screen. Thank you, Jesus. Look at our screen. Thank you, Jesus. Oh. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Let me tell you. Let me tell you. My brothers and sisters. Yes. Our fathers and our mothers. I am wishing you. Thank you. To make me be your prophet today. Oh yes. Nataka usikiliza hizo vitu ziko nje. Nasikia? Ndio kazi. Tumefanya hivi kama maonyesho ya kwamba mambo inatusumbua tumesukuma na kelele. Oh yes. Magonjwa tunatupa na kelele. Hallelujah. Kukosa pesa tunaisukuma na hiyo kelele. Oh yes. We are just pushing these things away. Oh yes. We are not going to live under the curses. Oh yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh God. I love that. Hey. Hey. Oh God. Thank you, Jehovah. Oh God. Thank you, Jesus. Let it be heard. Thank you, Lord. Our God. We give you glory. Thank you, our cameraman. Thank you, You are shooting Father. very well. Thank you, Father. Continue. Oh yes. You've been that even for more than Thank 5 you, minutes. Jesus. Hallelujah. More than 5 minutes. We are still shooting. Amen. Jesus. I know you are praying. I know you are celebrating. I know you are happy. I want to lead you in this. Because the midwives will have nothing to do to you. They will speak about your greatness. Wonderful. Bado milipuko iko. Historically leo tumepiga baruti zetu pamoja na jeshi letu la taifa Kahawa Barracks. Tuko pamoja na wao. Our first time to be in coordination with them. Tunapiga zetu, jeshi wanapiga pande. Tumeifanya pamoja na jeshi. Na kwa hivyo nyote ni jeshi. Okay. Thank you, Lord. If you have your phone, shika na mkono wako, simu yako. Hakuna mtu ataiba ikiwa kwa mkono wako. Shika hiyo simu yako. Na ninataka uingie upande wa kuwakisha taa. Put on the torch. Bishop Mwangi, do it. Yes. Okay, that's what I want. Ishike tu, isimamisha juu. Nataka sionekana hivyo. Ukiakisha unainua juu. Our technicians mnaweza kutuzimia hii lights. Hizi za kwetu hizi. Jesus. Na ndego ando kamera mwote kire kuona ando aria mehana kendo mita 500 naja. Look at the lights. Look at how God is faithful. Oh yes. Guy. Baba. Guy wito. Tarora maitho maito. Oria makeneti onewe. Goto mwaka mwero. Kiroko kiaguare. Twagwatia matawa maito mwaki. Twakia matawa maito.
maito utheri uraikira ngoro citũ Ngai twarĩria ũtheri ũyũ twarĩria ũtheri ũyũ ũnyitĩte tawa waku ĩtĩkĩra kuga thutha wakwa Mwathani Ngai ithe witũ we mũheani na mũmenyereri mwene muoyo ndĩ mbere yaku njakĩtie ũtheri wĩ thimũ-inĩ yakwa ũtuĩke njata ĩrĩa ũkũndathimĩra atĩ ndaiga thimũ ĩno mũhuko ũtũũro wa ũtheri ũyũ ũgũthiĩ naniĩ ũtũũro-inĩ wakwa ũhitho wa indo ciakwa ũmũrĩkĩre harĩa kĩhoto kĩrĩ harĩa matho ũrĩ harĩa thithino yakwa ĩkũrehera maciaro na nĩkĩo ndĩ haha nduĩke mũira atĩ nĩwahe mwaka ũngĩ naguo mwaka ũyũ rĩ ũranjia na ũtheri ũtheri wa njata ĩrĩa ĩtekũhora kinya ngoka haha ndithemba ĩno ĩngĩ kwĩra nĩ thengio baba wa igũrũ honia mĩrimũ yakwa ndekera mehia makwa njohera mehia ma kanua ona ma meciria ona ma moko ndakũhe ngatho cia tawa ũyũ ndĩ mbere yaku na mbere ya araika ndukanareke moko makwa matumanĩrwo nĩ nduma ĩra Ngai nĩ thengio ndagĩka ĩmwe na kanua gaku igatocigũrũ ũkĩhoyaga ndũkambe kũhoria tawa waku ĩra Ngai njata ĩno ndĩkahorio nĩ arogi ndĩkanahorio nĩ mũciarithania ũrĩa ũthũire kĩrĩa njĩkaga ndĩkanahorio nĩ mũndũ wa ũiru oru arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte arĩa maciarĩtwo na arĩa maciarĩtwo arĩa mahoragia njata ya mũndũ arĩa maiyaga njata ya mũndũ Ngai ndakanareke kwĩywo Ngai ndakanareke kwĩhorio Ngai ndakanareke mũndũ waku ndũkanathekererwo nĩ thũ Ngai wa muoyo tũrũgamĩte tũrĩ athĩnjĩri ithuĩ waitĩrĩirie maguta nĩ wathondeka mũcemanio mũnene ũũ nĩgetha Ngai ũmenyeke ũira waku na ũhonokanio waku Ngai witũ tũnyitĩrĩra iheo citũ nyitĩrĩra athaki a mũbira nyitĩrĩra athaki a mĩbira arĩa mateng'eraga jeshi citũ cia rĩera-inĩ ona cia thĩ nyũmũ thigari cia borithi ona thamaki aitũ kuma State House kinya bunge kinya senate kinya county Ngai tũnyitĩrĩre nyitĩrĩra ahũri a biacara nyitĩrĩra ahũri a biacara nyitĩrĩra arimũ nyitĩrĩra ahunjia nyita iheo ici ciothe nĩgetha njata citũ itikanahoe Ngai reke cikare ciakanĩte onyitĩte tawa ũcio ndĩrenda tũtwarane nawe we uge amen ndauga 1 tũkinye 3 no ũkauga amen ũkoya tawa igũrũ ũkaiga thĩ wauga amen ya mũico twakie thitima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tawa ũyũ ndũkahora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ tũtikahũta 2026 tũtikwaga irio ciana citũ ikwaga mathomo bũrũri ndũkũrũa ciaca itigũita thakame mũthamaki ndekũrakara jeshi citũ itigũkua ona maĩ ma kĩguũ matigũtũkuĩra ciana kana makanitha maitũ macukuru maitũ atumia aitũ arata aitũ athuri aitũ Ngai ndũkarehe kĩguũ gĩa gũtũnina Ngai ũreke mwaka ũyũ ũiyũre ngatho ũiyũre macokio gĩkeno mũtumia ũtaciaraga ciare rĩu mũthuri ũtonage kĩndũ one rĩu no tathomaga athome rĩu ĩno nĩ tware Ngai
Ngai ithe Ngai morio na Ngai roho mutheru. Amen. Technician, give us a light, please. Technicians. Wow. Yes. Yes, thank you. Thank you, technician. Thank you. We are still here starting. Your happy birthday. Wow, we will do it for you, mommy. I want to say this kindly. Keyboards, please, kidogo. Goda, como era torogameta haha. Toria twaro ne Edith, the minister of the worship urauma. Auga tereri. Tike hujora ke kroge kenene. Ewe tekio wa mundu. Etiko. Ekwa. We tekio na urutoro kinya mundu munini. Sigare uni archbishop. Ona mwana wa Sunday school. Akona we tekio rara ugari. Ndocio no kuhinga. Amen. Odore toroda kuga hane atereri. Gutire mutumia we haha. Oh yes. Ukanyaliro ne ciana ciake. Amen. Oh. Amen. Akoro mutumia uyo ni urariraga. Amen. Ngai ni akohererie maithori. Amen. No ko ikarite na mundu me wako guthumbura. Ngai arokugarurira mundu ucio. Amen. Ngai arotuma ciana ciaku ikwende. Yes. Na mutumia one mukoro. Amen. Nyondo ciake itithiraga iria. Amen. Tondu atiga gutoma mietagwo cucu na agetwo maitu ongagwo nginya mukuru ndahoera atumia yothe nyondo cianyu na iretu aitu nyondo cianyu itikanaga iria gutire mwana ugakuma na thome umwagire gia kuria athuri no nyenda muoe moko mundu me atare pia ne mumene tahego gitio nginya gwake taugo moko mau manyu ne mayukie ndathimi cigutuma mwendwo ni atumia anyu aciari anyu ona arata anyu amukira ikirathimo kia moko mwaka 2026 tutana kinya Sunday ne moko igwa thimo cianyu ogetura appointment ya regeta ogetura macokio wori nahoya Ngai wa iguru tona ndungata ici muhingũrĩrwo hallelujah na arĩa marakoretwo makinyitirwo twana tukoragwo nĩ mũciarithania ndahoya ũmũthĩ Ngai eke maũndũ merĩ agarũre mũciarithania atuĩke tawe kana amweherie ũciarithio nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩgũteithia nĩ twone Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru amen. Oh, hallelujah. Watu wote napenda muangalie hapa. I don't know wale kule kama wana screen, mnaona screen nyinyi mliko mbali Nataka uwe ukiona screen karibu na wewe. Naona hata kuna zingine nje, lakini hatutaki watu nje bali. Although we have seen and my bishop here, our able bishop, new bishop of the priesthood churches, Bishop Mwangi wa Njiro Zakayo. Niaro na kule kwa hana. Next time isini hama idatu. Eno negi. Yes. Amen. Yes. Amen. Aterere. Nemo tuadete. Muno. Nemo adete jeje kita iwadro kasi. Muno. Nemo jete kanitha witu. Yes. Ito tutikita weka goka goko. Muno. Damwere nyumo ya kahwa. Amina. Nego kamwakire. Na nine gukadokire. Toto kanire goko twethe indo. Na tondu mutungatari wanyu itagai na mukanyitirira. Amen. Tohoyaga na inyue. Ikundi cia nduthi mugokaga mahoya. Atomata tumugokaga mahoya. Atumia ikundi mugokaga mahoya. Tondu mwana wanyu atina kirathimo. Aria meke bure. Bishop witu. Amen. Ona korone bishop wothe wa Kenya yothe fona no Ngai amunete gite kiu. Akoragwo kamuteinĩ. Amen. Wednesday akoragwo gũkũ. Thiagai mutigatikire guikara muciĩ. Mutikire muhere kanitha. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ. Ona korwo ti Gĩkũyũ nĩ mũmbera augire atĩrĩ ĩrĩa na mwĩthũa nĩyo itwaraga mũtĩrĩ. Nĩmwone kuga atĩa? Ĩrĩa na mwĩthũa nĩyo itwaraga mũtĩrĩ. Atĩ nyamũ ĩrĩa ĩna mwĩthũa rĩ nĩyo itwaraga mũtĩ-inĩ gwĩthũithia.
etiguo haria ithwagira ni ho ithwagira aria matwaragio ni nyumba ya Ngai okagai mukae kwa mutere. Amen. Oh yes. Nenda mwira bo wewe mumbere we mwembu nenda mwira bo muke thwira bo mutere naguo kwiragwo na we na muthendeko. Nimeona mama wa huko. Nimeona mama wa huko. Na mshirika wetu, kwa hivyo tuko na huko hapa tuko na Kenya. This our nation. Imeshikwa na wachungaji waliomwagiliwa mafuta akafika kiwango hicho. Amen. Kuna askofu mkuu na kuna maskofu wengine wetu hapa wengi. Amen. Joshua kwa hapa. Tuko na pastor wetu wa kanisa letu la juu la hewani. Tunaona kama ile makanisa maituma online, ne pastor online, ando alito meja ya mafururi. Eta pastor Irene. Ni kwenda tugia tereri. Ino ni Kenya. Etiko. Tani tuige ha bishop. Ni murameona. Ni mwendete thayo. Fio. Mugenda kwena tia gas kana gwe thayo. Gwe thayo. Mugenda jenzi makioragwo kana magitura. Magitura. No mwende bungeru manage. Hasha. No mwende andu marwage. Hasha. Ti mundu aruta wira wake. Ona tutekurutari. No kara kwigithura no muthi. Hasha. Tutigwe kinya 2027. Kai tutakeba tutige bara riu we. Twambe twere Ngai atuhe thayo. Amen. Orotai Kenya na ciara cianyu. Oh yes. O ne bururi waku. Ando gaita thakame. Niguo. Bishop Mwangi. Lidi ando aya kuingira hiyo ne ruru ya bururi. Moroteta. Oya guoko gwaku na iguru. Oyo niguo bururi witu. Guku nikuo tuthukumaga, guku nikuo tuikaraga, guku nikuo tuguraga migunda, guku nikuo tuthiaga tukaruta biashara. Kenya ni itu. Na Kenya ina thayo, twina thayo. Mwathani ni twagutia. Ni tondu wa bururi wa Kenya. Kuria twaciarirwo. Guku nikuo bururi witu. Ya bururi wina thayo. Biashara ina thayo. Ya bururi wina mbeca. Biashara ina mbia. Ya bururi kwina atongoria. Ya maraiguana. Nituiguanaga baba. Twara Kenya mbere yaku. Twara Kenya mbere yaku. Mwaka wa 2026. Utonga wa Kenya. Urotwetekera. Thayo wa Kenya. Urotwetekera. Migunda ya Kenya. Urotwetekera. Utonga wothe uria uikagira Kenya. Nitwawegwatira. Nitwarugama. Tukioera bururi witu. Twaoera president. Twaoera deputy wake. Atongoria othe. Maminister othe. Ma MP othe. Ma senator othe. Ma women rep othe. Aria maguthuretwo. Ona aria mendaga utongoria. Ona opposition. Twandikire atiriri. Kenya for peace. Kenya for peace. Kenya for peace. Kenya for peace. Amani Kenya. Amani Kenya. Amani kwa president. Amani kwa Kenya. Amani kwetu. Nacio biashara citu iria turutaga bururi-ini uyu irotwetekera. Mbeca ya Kenya irotwetekera. Currency yothe ya Kenya irotwetekera mihuko itu. Nitwatangatho Kenya nituguthukuma. Kenya nitugutonga. Kenya nitukuona kira giothe twerireirie. We declare now in the mighty name of Jesus. We declare today Kenya for peace. Na tondu ithuothe turi a Kenya woete guoko na iguru haria uturaga, haria urutagira wira, haria ukomaga, haria woinukaga, haria ciana ciaku ithomagira. Twetia thayo, twetia thayo, twetia thayo, twetia wendo, twetia wendo, twetia gikeno, twetia gikeno, twetia utonga, twetia gutonga bururi-ini uyu. Niturute wira Mwathani. Twanaigua mabururi maingi andu maturaga bururi wao no ni akimbici.
ithuĩ twahoya ũũ tũrute ithaku-inĩ cia rendo mbari tũrute ithaku-inĩ cia rendo mbari bũrũri ũyũ nĩ ũtongagĩria andũ kuo nĩ ũtũmaga andũ marute biacara cia iria-inĩ biacara cia rĩera-inĩ biacara cia mĩgũnda ũtonga waku Mwathani tũkũruta biacara na gũtirĩ ũkahara Mwathani twĩrĩgĩte kuona baba bũrũri wothe ũgĩte na maandamano biacara cia andũ igathũkio angĩ makahara biacara ciao ikahingwo no twatangatha atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩgũte mwaka ũyũ no kũgĩa mekũgĩa they recover all they will recover all kĩrĩa gĩothe mendete Mwathani nĩ ũkũmahe tware county ciothe 47 mbere yaku Mwathani all 47 counties all 47 counties kũrĩa tũthũkũmagĩra kũrĩa tũrutagĩra wĩra twarũgamia bendera ici cia county ciothe tũiga Kenya for peace tũgĩcoka mawĩra-inĩ tũtikũhara na Januari tũtikaina rwĩmbo rwa kũhara no ũrĩa ũronire thĩna mwaka wa 2025 ũrĩa ũraregirwo nĩ mbeca ya Kenya ũrĩa ũraregirwo nĩ ũtonga wa Kenya rĩu nĩ etĩkĩrĩke nĩtwetia kĩhoto gĩa bũrũri ũyũ igai ritũ nĩ twarĩtie rĩa bũrũri ũyũ Ngai wa kĩgongona bũrũri ũyũ rĩ nĩ bũrũri wendete Ngai nĩ bũrũri wendete Ngai ndahoya atĩrĩrĩ bũrũri-inĩ ũyũ rĩ kanitha ũgĩe mũgambo athĩnjĩri magĩe mũgambo revival yaku nĩ yũke gatagatĩ gaitũ arĩa magũthũire arĩa mathũire kanitha nĩndekĩra mũhaka mwena wao gũthiĩ nduma mwena witũ gũkĩ ũtheri gatagatĩ gaitũ arĩa macambagia kanitha arĩa mahũraga kanitha ndekĩra mũhaka mwena wao kũgĩa nduma mwena witũ kũgĩa ũtheri kanitha yarĩ o kuo tondũ we nĩwe wanjirie kanitha na rĩu kanitha ĩrĩ o kuo no ĩgũthiĩ na mbere twĩra kanitha waku Mwathani bũrũri ũyũ Ngai witũ tũragio nĩ mahoya tũragio nĩ kanitha tũragio nĩ kwenda Ngai tũragio nĩ mahoya kũhoera bũrũri kũhoera atongoria kũhoera kanitha kũhoera mĩciĩ kũhoera macukuru kũhoera biacara nĩguo twatangatha 2026 it will be our year thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru and all say Amen. Thank you. Horera o hau ũrĩ nĩ mwaka mwerũ mũkire tũrũgie ĩtiguo na tondũ ti kĩrabu tũrĩ arĩa me kĩrabu nĩ hĩndĩ magũranĩra ĩmwe no ithuĩ twĩhana hĩndĩ tũraigĩrĩra ũmwe twarĩkia wa bũrũri tuoe mũcuba ũcio ũngĩ bishop haha ndĩrenda ũhoere aruti a wĩra wa biacara just that. Oya moko maku na igũrũ twĩ mbere ya Jehova. Mwathani maya mothe nĩ mawĩra moeirwo moko. Ici ciothe nĩ biacara cioeirwo moko. Jehova tũrahoya mwaka ũyũ wa 2026 gũtirĩ biacara ĩkũhara gũtirĩ biacara ĩkũgwa biacara citũ nĩ igũtherema twahoya guoko kwa Jehova igũrũ wa biacara ici bũrũri-inĩ ũyũ witũ arĩa othe me hema-inĩ ĩno biacara ciao itikũgwa itigũthira twaria muoyo biacara-inĩ icio mawabici-inĩ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa magũraga arĩa mendagia arĩa maheanaga services biacara ciao nĩtwaciarĩria biacara icio nĩciamũkĩre muoyo nĩciamũkĩre muoyo nĩciamũkĩre muoyo cirwamũkĩre muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ biacara cianyu nĩndacinyitithania
na kigongona geke na maguta maya maria kigongona ine geke marotawara biashara-inĩ cianyu mawĩra-inĩ manyu amokerai ũragĩa thayũ ũragĩa muoyo ũragĩa gũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Hena andũ twendete mũno, especially andũ a matatũ na andũ a nduthi. Kawe nĩngenaga mũno nĩ wendo wanyu atĩ nĩ mũhingũragĩra njĩra ngĩhĩtũka ngahunjie. Anake a nduthi makarũgamana niĩ mũno na atumia a thoko angĩ ona matimenyaga ngĩhĩtũkĩra kwao, no nĩ kwenda mũndũ ona wega mũno nĩgetha mũkamenyaga nĩ ngũraga kwanyu. No nĩ tondũ nĩ ngwenda anake aitũ a nduthi na arĩa matwarithĩtie ngari cia matatũ tuko na mũthenya mahoerwo nao mwaka ũyũ. Arĩa me nduthi-inĩ Ngai amahe matatũ, arĩa me matatũ-inĩ Ngai amahe personal. O mũndũ athiĩ haicĩte. Amen. Mũndũ wa Ngai ũkaha mũkũrinwo mũnabii wa Ngai. Jehova Ngai wa muoyo, ici ciana ciaku Ngai wa muoyo, ithe wa kĩrĩkanĩro waugire andũ magaikũrũka na angĩ makambata, ũkiuga Ngai wa muoyo akĩmarathimĩrwo irĩma-inĩ na angĩ kĩanda-inĩ, o wothe nĩ ũkui ithe wa mwathani witũ. Kwĩna biacara ciĩkũraya iria itwaragwo na ngari cia matatũ, Jehova nĩ twahoera andũ a matatũ magathiaga na thayũ, ndereba cia matatũ igatwaraga andũ na thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa arĩa maikarĩte kuo mũno nĩ twamahoera Ngai wĩtĩkĩre nĩ tondũ wa kĩgongona ũmambatie ngathĩ, mahe ngari cia gwĩkua, ithe wa mwathani witũ. Anake aitũ mwathani arĩa mathiaga na nduthi makuaga mami aitũ, magakua baba aitũ, magakua thĩnjari, magatũmwo wĩra wa kĩgongona magĩetha gĩa kũrĩa. Jehova Ngai wa muoyo werire Amosi atĩrĩrĩ, thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Nĩtwarega ikuũ cia nduthi, nĩtwarega wote, nĩtwarega ikuũ cia nduthi, nĩtwarega wote. Ngai wa muoyo ngĩona kwagĩrĩire magitĩre mwathani ũndũ ũngĩ Ngai wakwa, tondũ nĩwetĩkĩrire cuma cingĩra mĩciĩ yao. Nĩtwamaingĩria gĩkĩro kĩa matatũ, nĩtwamaingĩria gĩkĩro kĩa mbathi, mathiĩ mambatĩte. Ngai wa kĩrĩkanĩro tuoete moko na igũrũ, nĩ aciari aitũ marutaga wĩra kuo, nĩ athuri aitũ marutaga wĩra kuo, nĩ atumia aitũ marutaga wĩra kuo, ona arĩa marutaga na Uber thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩ nĩ makomboragwo mathiĩ makoragwo, twahoya makomborwo matũũre muoyo, twahoya makomborwo matũũre muoyo. Ũkui wothe wa Kenya thakame ndĩkanyoterwo, barabara ici nĩcio iratũraga. Twakũhoya Ngai wa muoyo kũgĩe na muoyo. Ndetia mũkerubi ũrĩa ũkaga na ngwa, ũrĩa ũkaga na marurume akagitĩra andũ aku rũcinĩ ona hwaĩ-inĩ. Nĩtuoya moko maitũ ithuothe 2026 gũtirĩ wonje, gũtirĩ gũikara kĩrathi kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen nene. Amen. Ithe tutithiĩte wega. Rĩrĩ nĩ igongona rĩaku rĩa mbere mwaka ũyũ. Amen. No rĩririkanagia Ngai. Nĩkĩthĩ mũtirĩ na marĩrĩ no kamũrire nĩ kũheha. Nĩ ũkaririkanagia Ngai na nĩkĩo ndenda andũ aya makĩhoya ngoro-inĩ gũkĩra Ngai ti ũguo, no kareka Ngai one ũthiũ waku, no kamwĩra baba we ũheanaga. Na ndĩmwĩraga niĩ na ndamũria moka mwerũ ũcio ũngĩ mũririkanage niĩ mũkĩhoya, tondũ niĩ kũrĩa ndaumire Ngai atĩ rĩu nĩ niĩ akibishop wanyu, ona inyuĩ nĩ mũkũmakio nĩ Ngai inyuĩ. Amina. Na ndahoya Ngai wakwa, ũngĩona bishop witũ haha Mwangi, ũngĩona hao kwanja mũingĩrĩre wao harĩa mĩkũndĩ-inĩ mĩingĩrĩre nĩ ta harĩa heragwo atĩ ngamĩra nĩ gatũnyimara cindano yarĩ ngamĩra. Ndauga atĩrĩrĩ, ndenda tũnyite andũ arĩa me haha me ciana kana wenyewe mendaga gũthiĩ rũraya. Aya guoko ũguo kũrora ũmwe arĩa mĩaka yao
mangĩgwa matingĩkũruta wĩra rũraya no macere makene. Arĩa matakĩhota gũthiĩ mau merĩ ciana ciao na ciairĩtu ao no ithiĩ na icinũkage. Tũhingũre njĩra icio, tũhingũre rĩera rĩu. Ũyũ mũtungatĩri witũ wa UK Ngai amũrutire Kenya akoragwo UK na agĩũka gũkũ nĩgetha tũmũitĩrĩrie maguta. Ũyũ nĩ mũndũ mwamũre nĩ Ngai na nĩ ũnyitagĩrĩra kanitha witũ. Rĩera-inĩ nĩwe ũkoragwo kuo. Ona arĩa mangĩenda kũingĩra rĩera-inĩ ũingĩrage kanitha witũ online. Oya na mbere kwĩna gĩcicio-inĩ thutha ũyũ nĩ gwĩkĩrwo hau. Nake ũyũ rĩ Pastor Irene Ngai ũrĩa wakũrutire gũkũ bara ciothe cia kuona visa agĩgũtũma ũtuĩke mũbirithĩni. Ndũkĩoya mĩoyo na mĩĩrĩ na meciria ma andũ aya manana kwĩ Ngai. Awa nĩtwagũthĩa Ngai, nĩtwakwambararia kĩgongona kĩa ũthingu. Mĩtambo ĩno ĩkirĩte kiwambarario. Every nation is uplifting you, O God. Mĩtambo-inĩ na rĩera-inĩ nĩwambararĩte. Oi mũthamaki wa irwa netha tũkirĩte kitũkwambararie 2026 twambararie na gũkwambararia. We have started by uplifting your name, O God, above every nation, above every need, above every problem, O God. Saini ya wana tuwana Jesu Kristo na tuwagotea wa muthigu na bũrũri witũ. Thank you nĩkũrĩa katũciarĩrwo gũkũ. Thank you nĩgũtũhe beba ya mabũrũri. Thank you nĩkũrĩa katũtuĩkania. Thank you nĩkũrĩa katũringa iria tũrĩ nayo. My Father, my God, Jehovah King of all the glory, ndagũthaitha nĩũndũ wa andũ arĩa marenda kumagara, nĩũndũ wa ciana iria irenda favor, nĩũndũ wa visas, my Jehovah, every department of immigration, release visas now, release visas now. Oh my Father, my God, release people to travel now. I call you by name. No kehigo gya kuingira na kuma. Na gwatha riu. Watekera andu a Ngai mathie methayo. Magatungatĩra Ngai wao. Kũrĩa matumĩte. Bũrũri witũ nĩ mwega. Na gũthũkũma kũngĩ nĩ kwega. Bũrũri witũ nĩ mwega gũkwambararia. Na tũkwambararia mũno na kũunja. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani wa tũrathima. Mwathani twahutia mbia cia mabũrũri mangĩ. Ũrĩa maigweta. Bũrũri-inĩ Jehova. Tũtikariganĩrwo nĩwe. Tũtikaima gwaku. Tũgũtũũra gwaku. Indo citũ igũtungate. Ciana citũ igũtungate. Generation citũ igũtungate. Tondũ nĩwe Ngai witũ. Tũtikainamĩrĩra ngai cia mĩhianano. Kũrĩa tũgathiĩ. Kũrĩa meũũgĩ mũingĩ. Arĩa wamaheire gũthondeka meri na ndege. Twanathiĩ kũu Jehova. Tũgakwambararia kuo. Akaunti citũ ciathoma mbia cia mabũrũri mangĩ. Tũtikariganĩrwo nĩ gũkwambararia. Tũtikariganĩrwo nĩ gũkũhe gateo. Tũgakwambararia. Andũ makũhe gateo. Andũ makũmenya. Andũ makwĩnyiharia. Mabũrũri magwĩtĩkĩra. Jehova, we honor you, Lord. Oh, Abba Father. Na andũ aitũ arĩa me mabũrũri mangĩ. Arĩa mahinyĩrĩirio. Arĩa maraigua ta mahingĩrĩirio. Matarĩ mona ciana ciao. Matarĩ mona aciari ao. Oh, Lord, I ask for favor. I ask for breakthrough. I ask for those papers. I ask, Father, that you may have your way. Kũrĩa mahingĩrĩtwo maninwo. Mwathani, ũtonyaga mĩrango ya mahinge. My Father, my God. Wetha iria igakira. Marĩrĩrwo. Na matorio. Ndũkanetĩkĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nao matũũre makwambararetie. Matũũre makwĩnyihĩirie. Matũũre makwambararetie. Katika jina la Yesu. Mwathani, I call for the currencies of the world. I call for the nations. Wambararĩirio passport ici. Ndahoya mĩhũri thĩinĩ wacio. Ndatia mĩhũri thĩinĩ wacio. Every embassy to obey. Every embassy to obey. Katika jina la Yesu. Embassies obey the voice of the Lord. Embassies obey the voice of the Lord. In the mighty name of Jesus. Mehori na kumagara. Na wamahe mehori Ngai. Ndũkana maime mbia cia kumagara. Na maimagara Mwathani.
Bũrũri ũcio ũkomaha irio. Deuteronomy 28. Mabũrũri nĩ magatwĩtĩkĩra. Nĩ magatũhe gĩa kũrĩa. Nĩ magatwenda. Mwathani Jehova Baba. Tũgatuĩka tũrikua. Nyũmba iria tũtarĩ twaka. Ũcio tũgaikara. Tondũ Mwathani nĩ tũkwendete. Tondũ twĩ ndungata ciaku. Psalms 123. Ũrĩa ndungata. Ambaragia maitho. Kũrĩa mũmĩathi. Maitho maitũ nĩ kũrĩ we. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũtikainamagĩrĩra ngai cia cera. Tũtikainamĩrĩra ngai cia mĩcongo. Ũgũtũũra wĩ Ngai witũ. Na kĩa bishop wakwa nĩ moko-inĩ maku. Anatuĩkania mabũrũri. Akĩheana mwĩhoko. Agĩcokia andũ thayũ. Ndagũthaitha mũhe thayũ. Mũhe matukũ maingĩ. Mũhe ũgima wa mwĩrĩ. Mũrathime no mũririkane. Mũraithagia kiumagara. Oh my Father, my God. Mũiguĩre tha. Mũtũũria gwaku. Mwĩke wega. Mũteithĩtie Ngai. Ke bishop witũ. Nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mũthikabu mũnene. Muonere kĩhoto. Mũiguĩre tha. Na bamĩrĩ ciao. Meke wega. Oh Jehova Baba Father. Mambaragia moko tũkona wega. Na tuomberagia moko mao igũrũ. Mwathani mateithie. Tũra manyitĩrĩire. Tũra maiguagĩra tha. Nĩgetha tũkona wega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na mĩtambo ĩno ya online. Andũ arĩa othe me kũraihu. Twamwenditharia thayũ. Twĩ kũraihu na mũciĩ. Twamwenditharia gũtherema. Twamwenditharia gũthiĩ na gũcoka mũciĩ mwĩ thayũ. Mũtikainũka mwĩ ithandũkũ. Mũkona ciana cianyu. Mũkamũkora kũrĩa mũrĩ. Tondũ Ngai nĩegũtema njĩra. Katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Amina. Amina. Appreciate Pastor Irene. God bless you. Dada doce me kunyitite passport ciao. Abararia passport icio. Na inyo muri andu ogi. Ucio ne Ngai omwathire passport ti ID. Ukimana muci oguthiaga international. Etiguo? Okiro ikira roho-ine in the spirit okira international. Yes. Atungati ane ngoda mutaburuke moko manyu inyu the passport ine ici. Kana wewe hana nduri no korwo ndwendaga guthie kana ni urienda no thini waku kone maguta ma Ngai. Oguo pastor ahoya taburuke moko manyu iguru riao. Moko tu. Passport icio ni ithie. Togo ndungata ya Ngai ahoya. Amen. Ni ithie. Amen. Ni yo mehori. Amen. Ni muhingurĩrwo njĩra. Amen. Ni mugoka rimwe. Kiungano haha. Tukoya hahinda. Ohoere andu akundu kungi. Ngai arokurathima. Ngai ni ahingure. Thank you Pastor Irene. Amen. Ndenda gwĩta Pastor Judy. Please come. Eno nĩyo mũrĩ misaga. Nĩ ndona nĩ aingĩ anyu mareciria mũico wa Januari no mwende tũke tũrugie mwaka rĩngĩ. No mwende? Twĩna nabii. Pastor Mwangi ni arerete iritu aya na njĩra nene mũno na nĩ atungatĩria aitũ. Ũyũ nĩ mũnabii wa Ngai. Na tondũ Pastor Judy wĩ mũtumia. Na nĩ mathĩna marĩa marathĩnia atumia. Tondũ tũna thibitarĩ haha ya Kenya tũngĩthiĩ kũu nĩ kuona atumia mena ruo. Mĩrimũ ĩyo rĩ no tũmĩkanie tigane na andũ moko. Amen. Atumia nĩ ũru mũno makĩara ni thibitarĩ. Na mena ciana marathomithia. Wewe wagĩrĩirwo gũkomaga thibitarĩ kana gwaku? Gwakwa. Ateko? Gwakwa. Gĩtanda gĩa thibitarĩ nĩ kĩnini mũno. Nĩguo. Nĩ komangĩte kuo ngakomena. Na kĩmĩnoga. Kamũtangĩtĩkĩra tũmene. Hamwe na mũnabii wa Ngai. Tũnyarara itanda icio. Na ndaimono na cancer tũrumĩte kuma iyo. Tũmĩrume piũ. Iratũma mũtumia atige ciana cia nyondo. Iratũma mũciari akue atarĩ ta thithino yake. Na mwakwenda tũmĩrume. Tũmĩrume. Ona kono no gire ne koroga maikarathe tu rume oreo hau. Ruma oreo hau. Pastor Judy please. Ona pastor itu agithurai. Hallelujah. Amen. Angĩkorwo wĩ mũtumia ndĩrenda ũnyite nda yaku na wathuri aitũ matwambararĩrie moko na igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndĩrenda ũnyite nda yaku nĩgetha tũrume mĩrimũ,
tunyite kiria kenyeretie ciana cito, tunyite kiria kenyeretie amamia ito, matigakue matarete indo cito thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. And now I declare in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, cotheria atumia aya nĩ manyitete nda ciao Ngai. Mwathani Ngai wakwa ciana ciumaga nda, Mwathani mũtumia nĩwe ũkuaga nda, nake mũthuri nĩwe ũkuaga mbegũ. Nĩkĩo mambararia moko mao na igũrũ, mambararia atumia aya manyitete nda ciao. My Father, I want to declare gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe, mĩrimũ ĩrĩa ĩ marĩtwa, mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ marĩtwa ĩkwenyeria njiaro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩgongona, tũrenda gũkĩrĩra mũrimũ wa kansa, tũrenda gũkĩrĩra mũrimũ wa kansa, tũrenda gũkĩrĩra mũrimũ wa kansa. Atĩrĩrĩ Ngai, ĩno nĩ giant yarũgamire thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai. But Father, we want to declare under this anointing year 2026, my Father, we declare tũtigũthikwo, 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 tũtigũthikwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩgongona, twerekeria moko maitũ level 5 citũ cia mathibitarĩ. Ngai wa kĩgongona, nĩ kũrĩ andũ matwarĩte andũ ao mathiĩ Kenyatta, mathiĩ KU, mathiĩ mathibitarĩ tofauti nĩ ũndũ wa mĩrimũ. Gũka kũmĩruma, gũka kũmĩkania na maguta merũ wa 2026 in the name of the Father. Ngai witũ, tũnyitĩte nda citũ, mwana ageraga nda agaciarwo nĩ mũtumia. Ngai wa kĩgongona, ngai citua kĩrathimo kĩrĩa tũciarĩte twagĩtua kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa twarumĩirwo, kũrĩa ciana citũ ciarumĩirwo, we declare gũtirĩ irumi ciarĩa me muoyo na arĩa makuĩte, migambo yothe ya arĩa me muoyo na arĩa makuĩte nĩ twamĩagithia hinya, twatũma ũhonio ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai witũ. Tũtikĩriganĩrwo nĩ njĩra citũ kũrĩa ciana cia atumia Ngai maikaraga makĩnĩigenyo maigereirwo, matũraga macira-inĩ, matũraga magoti-inĩ. Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, nĩtwagathũra mĩnyororo yothe, mĩnyororo ya njera, arĩa maigĩrĩirwo igenyo. Rĩu nĩ mohoro, rĩu nĩ mohoro, rĩu nĩ mohoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ twaragia ta wĩ thĩ ya kũraya, na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũhingagia na ũkaigua, mwaka wa 2026 gũtirĩ mũtumia ũgũthiĩ kuona mwana njera, gũtirĩ mũtumia ũgũthiĩ kuona mwana thibitarĩ. Twaria ũhonio, twaria ũhonio, twaria ũhonio, twaria ũhonio, twaria ũhonio, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga amen. Amen. Sumpe Bwana makofi kidogo kidogo kidogo. Ebu nataka tusikilize bila hiyo keyboard zetu kidogo. Nataka hiyo offering, sadaka ya makofi kwa Bwana. Give it like an offering. Amen. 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 Thank you very much. We have a very good congregation today. We are still in the mood of prayer. I see everything is happening. Na mutikanage gutwira twahoerwo nginya aria arorume mathibitari. Ngai ni amarute kuu. Ni njũĩ ruo rwa gũkorwo na mũrwaru tondu kanena maitũ mũrwaru mwaka na mĩeri mũgwanja nĩ ruo rũnene na thĩna mũnene. Andũ arĩa mehaha mena aciari arwaru Ngai nĩ amaiguĩre tha, na arĩa matarwarwaru Ngai amongerere matukũ maingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩna mũnene ho mũtheru. Ndenda gwĩta Minister Edith uka haha. I want to pray for youths. Amen. Shatoka. Okay, Mary Lincoln, can you Reverend, do it for ladies, youths, please. Mwathani, amen,
Ndeto ndio kairo ndeto ndio atoige. Magana ine motha ma miaka. Tore watera gutweka Ngai. Ndetwage gweta rucini rwa umothe. Ndetwagucokeria ngatho ni undu wa gutuma tuone rucini rwa umothe. Ndetwagucokeria ngatho ni undu wa gutuma tuone mwaka mweru. Kigokona kia matuine. Ndetwoka gukwira ni wega mwana. Ndetondu we wi Ngai. Ndetondu we nducenjagia. Ndetondu we gutura wi Ngai. Kaingi wa ritwa ria Jesu. Ndagika-ini ino na mathamba aya. Twambararia ritwa riaku. Twiga gutire Ngai ungi uhana ta. Twambararia moko maito. Twambararia moko maito. Twiga gutire Ngai ungi uhana ta. Kigokona kia matuine. Ndetwagucokeria ngatho. Twamuraria ritwa riaku. Na ritwa maria mangi mothe. Twamuraria ritwa riaku. Na Ngai ingi Jehova Ngai. Thĩinĩ wa ritwa ria Jesu. Ngai wa aria marĩ muoyo. Nĩ kũrĩ ciana ũtũhete. Na nĩcio twĩtaga yuthi. Kĩgongona kĩa ũthingu. Ngai wa aria marĩ muoyo. Twagwĩta nĩ ũndũ wa anake aitũ. Ngai wakwa. Twagwĩta nĩ ũndũ wa anake aitũ. Kĩgongona kĩa matuine. We Ngai woiguaga tha. Igwĩra anake aitũ tha. Igwĩra anake aitũ tha. Igwĩra anake aitũ tha. Thĩinĩ wa ritwa ria Jesu. Amwe mathomire Mwathani. Makĩgĩa na ndigiri. Maikaraga makoria atĩrĩrĩ. Ngai twathomire. No nĩtwagire mawĩra. Kĩgongona kĩa matuine. Nahoya ririkane airĩtu aitũ. Ona anake aitũ Mwathani. Nĩmathomire Mwathani. Nĩmathomithirio nĩ aciari. No rĩu maikarĩte mĩciĩ. Nĩo maranjua bangi. Nĩo maranjua thigara. Nĩo maranjua njohi. Ngai wakwa. Kĩgongona kĩa ũthingu. Mwaka ũyũ wa 2026. Twagwĩta wĩtĩkĩre kũigua tha. Waiguĩra yuthi aitũ tha. Kĩgongona kĩa ũthingu. Nĩo rũciũ rwitũ. Nĩo twetereire magatũciara. Ngai wakwa. Igwĩra yuthi aitũ tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona kĩa matuine. Andĩko maku maugaga atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii 10. Atĩ nao ariũ a Harũni makĩgĩra mwaki wa kũngĩ. Kĩgongona kĩa matuine. Na gũkorwo Mũrungu ũrĩ tha Baba. Maũndũ maya ma ngeithi. Maũndũ maya ma lesbian. Yarĩ Ngai ya kũngĩ. Yareheirwo bũrũri witũ. No nĩtwagũthaitha. Nĩtwagũthaitha. Aiguĩra ciana citũ tha. Twiga ciana citũ itigũtuĩka ngĩ. Twiga ciana citũ itigũtuĩka lesbian. Twiga ciana citũ itirĩkenagia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona kĩa matuine. Thĩinĩ wa maguta maya Mwathani. Nĩndakũhoya. Ciana citũ ihikania ciana kena airĩtu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Mwaka ũyũ wa 2026. Nĩwe twĩhokera ciana citũ. Nĩwe twĩhokera ciana citũ. Nĩwe twĩhokera ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Twakũhoya Mũrungu arĩ tha. We nĩwe watuonirie kĩgongona. We nĩwe watuonirie gũgwĩtigĩra. Ndahoya atĩrĩrĩ Baba. Yuthi othe Mwathani. Makũmenya na magwĩtigĩre. Makũmenya na makwende. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Acio nĩo magatuĩka Archbishop. Acio nĩo magatuĩka mabishofu. Ngai wakwa. Nĩo magatuĩka andũ anene thirikari. Nĩtwagĩgũthaitha. Mataneri gwari. Nĩũndũ wa njui wa bangi. Nĩũndũ wa njui wa thigara. Nĩũndũ wa njui nĩũndũ wa kwĩtukania Mwathani. Mataneri gwa Baba. Twakũhoya tũtharĩre ciana ici. Tũtharĩre ciana citũ. Tambũrũkia guoko gwaku. Tambũrũkia guoko gwaku. Mwathani atũtharĩre ciana. Mwathani agũtharĩre mwana. Mwathani agũtharĩre mwana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai wakwa. Nĩndagwĩta. Risi nĩrĩa wandĩkĩte. Ya andũ arĩa ũgũteithia. Ya andũ arĩa ũgũteithia. Mwaka ũyũ wa 2026. Ndũkariganĩrwo
kũrũmĩrĩrwo nĩ ayuthi aitũ Nĩguo Mwathani. ndũkariganĩrwo nĩ ciana citũ Ndũkariganĩrwo Ngai. rĩtwa rĩa Jesũ Mighty name of arĩa Jesus. kwahararia gĩconoko Yes. marotuĩka ciana citũ Nĩguo Ngai. arĩa kwambararia mũno Yes. marotuĩka ciana citũ Nĩguo Mwathani. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mighty name of Jesũ tũkĩhoya twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ Yes. atĩ we Ngai nĩ ũgũtũigua Nĩguo Ngai. na we Ngai nĩ ũkũhingia Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mighty name of Ngai Jesus. mũriũ Yes. hona Ngai roho mũtheru Yes. twahoya na twacokia Ngai Amen. Ugai amen. Amen. Aciari arĩa meha mena nake agima manjĩtie gwetha wĩra twĩngwatanĩro na thĩnjĩri Ngai aya twauga manjie kũinũkaga na ngari mĩciĩ Amen. manjie kũhikania magĩtwaraga atumia mĩciĩ airĩtu aitũ matĩkĩre kũhikana magĩe ciana Amen. ciana cianyu itikana tuge kĩrumi harĩ inyuĩ Ngai nĩ atũme kwanyu kwanjie kũingĩra ũndũ ũtarĩ wa mwanya Amina. ũndũ ũtamenyekanĩte naguo rĩngĩ ndathĩrĩria ngari cia andũ iria igũka kwanyu citinoka kũrehe mwĩrĩ ti cia kũrehe mwĩrĩ na mũnabii ũngiuga ũguo kana mũraika kana wakiri kana mwandĩki na mwandĩkĩrwo mũndũ ũngiuga against ũguo ndangĩhota gũkarania Ngai kwanyu gũtikaingĩra ngari ya mwĩrĩ ndauga gũtikaingĩra ngari ya mwĩrĩ ona inyuĩ mũtikaingĩra mwĩ ngari ya mwĩrĩ inyuĩ nĩ mũtirekĩtie gũkoma ũrĩrĩ nĩguo mũkome mathandũkũ oya guoko gwakuga ugania ndigũkua nĩngũtũra kona ciana cia ciana ciakwa ngerahaga ũtugi wa Jehova Ngai amen amen nĩ njũĩ ithuothe tumĩte ma-counties na aciari aitũ mena kũu irio iria tũrega Nairobi ciumaga matũra nĩkuo aciari aitũ na brothers citũ ingĩire na ithuĩ tũ Nairobi tondũ ithuĩ mendagĩria nĩngwenda gwĩta Pastor Kamau wa Gĩthũrai wa kanitha wa Gĩthũrai please ndenda hoera irio cia bũrũri iria imĩgũnda itia Ngai mbura ya kĩrathimo tuone irio bũrũri na gũtikahũtwo amen kĩtũhoe Mwathani nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia wĩ Ngai mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ watũrũgia mwaka ũngĩ mwaka wa 2026 Ngai mwega nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ twakorwo ho twĩ muoyo Mwathani watũmenyerera na watũkinyithia mwaka ũngĩ nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ twakwambararia Ngai mwega tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani tũtigĩte morĩrĩ maitũ Jehova tũtigĩte toro witũ Mwathani nĩgetha tũgũthaithe na tũgwĩta Mwathani watuheire matũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ na twagwĩta nĩ ũiguaga Ngai nĩ tũgũgũthaitha Mwathani nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani harĩa hothe ũkinyĩte Mwathani kaunti ciothe 47 nĩ tũgũgũthaitha Ngai mwega ũrĩ wetĩkĩra gũtũigua irio iria ciothe ikũraga kuo Mwathani we uragia mbura Ngai mwega twathoma maandĩko maku Ngai watwĩra nĩwe ũnganagia matata ũgacoka ũkamatua mbura Mwathani nĩ tũgũgwĩtia mbura mbura ya kĩmera Mwathani nĩtũkwenda gũkũma rĩu roho wothe wa thĩna roho wothe wa wagi roho wothe wa gũcoka na thutha Ngai mwega na ũndũ wa tha ciaku ũrorehe kĩmera bũrũri wothe wa Kenya kaunti ciothe cia Kenya ũrorehe kĩmera roho wothe wa ng'aragu nĩtũkwenda kũũkania Ngai mwega mwaka ũyũ wa 2026 nĩtwakania ikuũ ciothe cia ng'aragu cigukuo ciothe cia ng'aragu twacikanĩria kĩũngano-inĩ gĩkĩ o maguta-inĩ maya Mwathani twakania ikuũ cio Mwathani gũtirĩ ũna ũmwe ũgakua nĩ tondũ wa ng'aragu Mwathani kũrĩa kumaga mbembe Mwathani ũrotũma kũgĩe Mwathani kũrĩa kumaga indo iria ciothe cikinyaga Nairobi ĩno Mwathani ũrotũma igĩe kuo Mwathani we nĩwe ũkũragia we nĩwe uragia mbura ũrokinyanĩria Ngai mwega ũrokinyanĩria Ngai mwega ũrokinyanĩria na ũndũ wa tha ciaku nĩ tũgũgũthaitha Mwathani tĩkĩra gũcokia mahoya maitũ tĩkĩra gũtũigua Mwathani twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgũgũthaitha nĩ ũndũ wa tha ciaku mwaka ũyũ wa 2026 ũrĩ wetĩkĩra kũgĩa na kĩmera wetĩkĩra kũrehe kĩmera nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũnene waku Mwathani twagũtĩa na twakwambararia o wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ Kristo twahoya twetĩkia na twacokia ngatho Amen. Appreciate Pastor Kamau. God bless you. Shoni Pastor wa kanitha witũ Gĩthũrai na ndĩna Reverend Virginia kuma Jacaranda ukaha anake aitũ
ici meja amwe tondu nio thigari cia bururi uyu jeshi cito imwe iratoire Haiti ingĩ ci mĩhaka ya mabũrũri ma tũrigainie angĩ me peacekeeping mabũrũri mangĩ maratũrĩte Kongo hĩndĩ ĩngĩ makĩrũa na M23 maroaga na njeti magĩikagia bomu na vilipusi cia kĩjeshi na nĩ maũndũ very risky. Ciana icio ireraga gĩthaka na ti ciana nĩ anake na nĩ athuri, aingĩ ao nĩ athuri mena ciana maingĩraga ndege icio magĩthiĩ kũrũa matoĩ kana makainũka. Rĩu ndenda gũkome haha mami witũ because you are a mother and you are reverend, ndenda hoera thigari citũ ujue ni maita merĩ. Kuna askari la jeshi la kitaifa wanaitwa KDF, Kenya Defence Forces, na kuna askari wa jeshi letu la polisi. Sio unajua? Wako wengi kwa polisi ni wengi, GSU, AP, wote general duty all that. Oere ihe social kana ikundi social. Amwe mejera meitha kaini cia bũrũri ũyũ mĩhaka-inĩ mena indo cia mbara angĩ me maria-inĩ angĩ me training na cio borithi citũ nĩ irathiũrũrũka gũkũ na mũtikone thigari hau mwĩtigĩre acio tũhetwo nĩ OCPD Kasarani na OCS witũ Honorable OCS Njoroge niwe wĩna thigari icio mũrona gũkũ for us na nginya inyuĩ mũkorwo mwĩ safe gũtirĩ crime gũkũ nĩ twendetwo. OCS anatupenda sana and OCPD Kasarani Police Division anatupenda sana, even County Commissioner. I'm happy for the support. So naombea hizo tu vitengo vya usalama wa serikali. Thank you. Wacha tuamini tuombe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrangĩri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kenya. Twĩna KDF na twĩna wanajeshi. Ndagucokeria ngatho Ngai atĩ tondũ nĩ ũndũ wao mũthamaki wa thamaki nĩ matuĩkĩte peacemakers kũrĩa kwĩna mbara kũndũ kwa mathiaga rĩrĩa tũrenda ũgitĩri nĩo matũgitagĩra. Ngai mwega akĩmaruta wĩra kũndũ very risky andũ maruta wĩra ciana kũraya my father na kũrĩa maikaraga akĩmatũraga mwathani matarĩ mona bũrũri ciana ciao matarĩ mona atumia matarĩ mona aciari ao rĩrĩa maraumagara-rĩ Ngai wa kĩgongona mathiaga matarĩ shua atĩ kana nĩ magacoka ona marĩ muoyo. Ngai twarũgama ta kanitha twameteria cover twameteria protection katika jina la Yesu. The peacekeeping agekwira kou Ngai atumia ole matũra na kĩronda aciari ole matũra macekaga agĩmationi na meri ya ciana ciao cigoharũrũkire tuĩke wa kũmahonia Jesu Kristo nĩ ndagweta ndaria thakame ya gatũrũme nĩ ũndũ wa KDF wothe kũrĩa guothe marĩ angĩ me bũrũri-inĩ ũyũ no kũrĩa kwĩ mbara. Ngai mwega ona makwatha makie tũrĩithĩrie ciana icio tũrĩithĩrie athuri acio tũrĩithĩrie airetu acio tũrĩithĩrie atumia acio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tukana wanajeshi na mathiũrũrũkĩirie bũrũri wa Kenya. Ngai witũ nĩ ũndũ wa twĩna security. Ngai mwega we speak a word of blessing unto them dear Lord akũrĩa marĩ Ngai twameteria protection hĩndĩ mathia na chale. We declare today ationa mwathani kiugo gĩaku kĩrũgame gĩtirĩ thakame na mũndũ Ngai kathe ataya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩrĩa kũu gĩthaka. Ngai mwega nĩtũmonaga kũrĩa maratũmware rĩngĩ kwĩna andũ ao kwĩna aciari ao but because they are unchute no mwaka mathiĩ Ngai nĩtwagũthaitha ũkorwo ya mwena ikaria meshi yao ikaria family ciao katika jina la Yesu. Akemwathanire nĩmatuĩkire wounded ake Ngai mwega one maunirwo mahĩndĩ na tũiguire atĩrĩrĩ katika Psalms 34 atĩ Ngai mwega gũtirĩ ihĩndĩ ona rĩmwe ritũrĩkunĩka. We declare today mahĩndĩ mao matikunangwo na mahĩndĩ mao matikunangwo Ngai protect bũrũri wa Kenya rĩrĩa mareka peacekeeping
keeping. Oh, yes, Lord. Maburi macha. Yes, Jesus generation. I pray today, God. Kule mwadha maledhiaga. Dakame ya kwe kama tetera. Kule mwadha maledhiaga. Sino wakwe kama togari. Ino aretu aliache. I pray today that they shall have order. They know aretu aliache. And wameko uja. They are going to practice justice. They know aretu aliache. Kone mwake madhiete. Mageko kora. Yesu akoma. Yeko takeu. Maboro magaroda. Wana makuwa dhamaki. Because ya ada oda. Keria mehete irare. Nageka gakio. Nageka yomede. Nageka yomaradhibe. Nageka wichore. Omatoria. Katika jina la Yesu. Yodo apara na agurano. Legeno gothia gato makaigua guaya. Gokaga kai wake gokona. Jaba shige yumeria. Ide karo epa. Jaba ihana ulia. Odiara ugaterere. Yange shoka nyobe yake adeni. Lele akoraro. Tuamete yo ujasiri. Katika jina la Yesu. Ate watarida mchi. Watarida Kenya. Wataridi mikoa. Wataridi counties. My father. Watapigania Kenya. Na sayo kule uode kule. Dago tada kwa baradia. Todu hawe gai. Thank you nodo wagoto he. Easy because viwili. Ate KDF no wanajeshi. Gai wake gogona. Matoikaririe na gai wako. Ino wale toleive. Ya morio. Na lia romo deru. Twahoya na twashokia gado. Amen. Amen. Appreciate Reverend Virginia. Amen. Adoito. Lekede mutagathere kimenyithia kimwe kia ngora kuma rĩrĩa tũrogire mwaka tũingĩrire celebration na mahoya tũtigĩtie ndagĩka ĩyo ĩmwe na rĩu nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka ithatũ twahe Ngai witũ na ithuĩ na roho witũ Ngai ithaa rĩothe rĩa mbere. Amen. Hallelujah. Na tondũ ndĩmũtungati na nĩ ndungatĩte Ngai mĩaka mĩingĩ na athuri aya na atumia aya me mbere yanyu nĩ matungatĩte Ngai ihinda inene na ngĩa na banana yao na wainjilisti na anabii nĩ tũĩ ithuĩ ta priesthood atĩ maandĩko maugĩte mũndũ ũrĩa ahandaga nĩ akagetha. Amen. Na gũtirĩ kĩndũ tũtahandaga atĩ nĩ twanyita ithaa ritũ rĩa mbere twarĩhanda. Amen. Ndũranyita hau twahanda nĩguo. Amen. Mathaa marĩa Ngai egũkũhe ndirĩ mwega na mathabu tondũ mũthenya mũnene nĩ wa mathaa 24. Oh yes. Mweri ũmwe no wa thikũ 30 mwaka ũguo nĩ wa 12 thikũ 365 nĩguo tũkĩhũra na maita 24 nĩ ũkuona mathaa marĩa Ngai akũhe tabaĩka gathabu kau gĩkorwo nĩ kũhota Ngai akorwo akũhe mwaka ũcio wathira akũhete thikũ 365 times 24. Am I right? Yes. No rĩu haha wewe no tiganu munene muno na mũndũ ũtekĩte ũguo Ngai nĩ egũkenio nĩwe mwaka ũyũ. Amen. Tondũ nĩ amenya nĩ wamũhe ithaa. Amen. Mwena marere na nĩ ndamũria mũgae mekuo no nĩ muonire ũũ ũrĩa ũngĩ ũkũhe Ngai ithaa rĩngĩ ũrĩa ũkũmũhe rĩngĩ angĩkorwo ndũrĩ mũrwaru nĩ wega mũno ndũgatuĩke kĩrimũ kĩrĩa gĩkonagwo gĩkĩgũra tondũ nĩ tũkona ũtheri wa mweri ĩmwe twĩ mweri ĩmwe rĩu no tũtirĩ tũrona ũtheri wayo. Yes. Niĩ nĩ njĩraga andũ nĩ ngũrũgithia mwaka ona nja ya bũrũri na gũkũ eterera wone mũthenya ndũkareherwo mũhiki ũtukũ ta ũrĩa warĩ wa mũthuri ũrĩa etagwo Jakubu areheirwo ũũ Lea oĩ nĩ Rakeli akĩreherwo mũndũ Kengecha akĩreherwo Kengecha Masisi. Macho Kengeza. Maitho macici. Kengeza. Na no igwan aya marauga te Kengecha. No ta ke imagine mũndũ cikarĩte nyũmba akĩreherwo no tuko rũcinĩ ahumburia agĩkorwo rĩo ti wĩra ndakũhikia na igongona rĩothe rĩa mũndũ ahika rĩrĩa kĩhĩtũkĩte ũtukũ ũcio ndangĩhotire kũmũte rĩu tondũ nĩ marĩkĩtie mitha yothe ya mbere. Ndikwenda ũhĩngĩcwo no ũtukũ ũyũ ũkaiyĩrwo rũcio rwaku wĩtĩkĩre Ngai agũteithie wone gũgĩkĩa. Amen. Arĩa mararuta wĩra wa Uber a kibikibi mũkuĩ andũ mũkĩmeraga wamũkinyia haha arĩ ha ũkamwĩra tũcoke kanitha wĩonere gũgĩkĩa.
Wewe ndukareke kumukinyia mukinyie. Bari huo uguo ri. Umureke gucokie nyumba ya Ngai. Andu aitu. Ni wendi wakwa muno kuona gugikia. Na nikurikanira na Ngai. Urwajitiririe maguta na ndudu na yathĩnjĩri. Ati Ngai niagakuriha muthenya uyu na ithaa rĩrĩ. Amen. Thaa ici mundu angĩhĩtania kũrugwo mwaka ũrarũgĩra kũ? Ũkĩruga mwaka wĩ mũrĩu igongona rĩa mapombe nĩ rĩitĩka ũkona nyingĩ kinya ũkue. Ũkĩrogeria mwaka rumu mũthuri mũndũ witũ ũkũhĩnja umie iguku ũgĩe iguku ũkũhĩnja ũgĩe iguku nĩ mawĩra marĩa ũkũhingũrĩrwo morĩrĩ. Ndũkĩrogeria mwaka ũrĩrĩ ũbari ukiambia bururi ukianjia mwaka na undu ucio wake ona wewe muiritu ukwirutĩire ri ukere mundu iguru riaku mwaka ukirogwo mundu ucio ugociro ugukomerwo ni aigana mwaka ugigathira. Utakuwa kitanda wewe? Utakuwa mattress? Hapana. Pana rusha mwaka na aina hiyo. Etiguo mundu ndakurogia na ikinya riu. So we hold until we see the light. There is a lady here, a beautiful woman. Okiri ajera ndemwira happy birthday. Ajerero haha. Na ndona ni akena muno kuhota gukuru tukuyu haha muthenya uria ciarirwo. Guthinjwo. Yani ugathinjwo ringi na ringi. Jesus. And tagaruko ngorore andu acio mutumia ucio ati na munabii the prophetess ucarajira athinjitwo maita matano nginya mwaka uyu nginya ngingwara nyoni uguo na nirona uria igana ukirorithania na mwanake urahura mbica ndare thinjwo ona iguthakara na timuthinje Ngai aroguteithia ni ugukite na keki Njaigwa aya aranjira ni egukite na keki ya birthday yake na riu ndakirora egwiciritie gukora hihi andu ta 20 riu angicoka ugendera muhe keki we ni uguthinekanio ni andu aya togwika uguo riu keki iyo ri yoka unjire ni ngumihe atumia akora waciarirwo to muthi waciarirwo first of January 31st warugire gatagati ka mwaka he mundu waciarirwo hende yo tuku toyo tanyoni na guoko bas acio no mukure keki nao toya iboka na maciarirwo mweri 31st where is the 31st Tarogamai adosho mashari 31st please. Can you stand up? Wacho marogire katakata kau. Nginya kwa gukeithia. No, I want you to be serious. Tariki emwe adosho mashari 31st tuko na mweri murogamai tu. No nya ukai tu. Na getikeo getikaikariro we ukorora haria guikaire o make sure no rora getikeu. Na tondu ni andu na ingi no uri ogicokori wo uma. Rora uma. Just come here. Even if you are very far above or far beyond, just come. Thank you. DJ guitarist say tomuti hore karo batumia shomageuka na dhuri. Wapeka muziki kidogo tu. Mara ile tunasonga mkono huu tunashika mkono ule. Wewe soloist uliondoka kwa gitaa. Okay, happy birthday to you. Kaini waibaji walienda wapi? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you very much. Camera team. Rorai adosho the camera ine.
mamenye na ndakorwo mundu ndari kanitha thiaga welcome priesthood kuria gukuhe nawe twigithura itwe mwihoko twe njiro twe witeithie kila mahali Kiambu bora ukue church na kama uko na church nyingine naenda Ngai akurathime. Maintain the church and keep the church, don't run away from the church. God bless you. I want to wish you the happiest birthday, and by that nenda kwita our bishop again nigetha urathime iheo ici Ngai atuhete. Somebody else can hold the flag for him kindly. Ndio apitie mbele ama kuja tu. Amina. Mithenya ya bata muno ni muthenya wa guciarwo na muthenya wa kuona wega. Ikoragwo mithenya ĩrĩa mĩega muno. Muthenya ũrĩa ndaciarirwo na muthenya ũrĩa ndonire wega. Na tondũ nĩ mwaciarirwo rĩu ndĩrenda kũmũnengera kĩrathimo kĩa maũndũ mega. Mwathani rathima ndungata ici. Magi celebrate birthday yao. Miturire ya wero cenjia. Kiria manerirĩria na makahoya. Ngai wa Mwathani ũromahe. Na kĩgĩtuĩke gĩkĩ kĩanjĩrĩria kĩa maũndũ mega. Marĩa megũcemania namo mwaka ũyũ. Mana rũgia mĩaka mĩingĩ. Ona nĩgetha makinya haha rĩ. Mena mĩaka mĩingĩ ma celebrate. But this year mwaka wa 2025 twa celebrate na twarugia mwaka na twa mawishi maundu mega mathie magathereme mathie makagacire mathie magatonge ugima wa mwiri utuike igai riao mature makenetio ni Ngai na monage wega kwenda ige kwa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩ imũkone wega. I wish you happy birthday. God bless you. Ngai amũrathime. Thank you. Thank you. Happy birthday. Happy birthday. Thank you very much for trusting us for your years to come and your birthday that has just happened. Thank you prophetess kwa sababu ya kufanya hiyo kitendo. Ndio tuondoe hizi flags. Hakuna shinda. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Ikinishinda hapa kuna jasho ya kusukuma. All in all, I feel that God has done something great in your lives. Amen. And before we get to fika saa 10 asubuhi, some things will have been happened here. Amen. Nataka kuesema hii. Leo twarugire kuma 2024, twari na mwaka hau kabere wari na kiguo. Kioragire andu aingi muno Kenya. Mwaka uyu Ngai atuhe. Gutiri mundu oragwo ni mai. Amen. Ni ma gutire ngari ya gwaya ni na andu aingi na gutire ndege ya bururi uyu iragũire. Acha Mungu amekamata anga. Aya goko kwa kumwira thank you Ngai. Thank you Jesus. Ngai amen. Amen. Negucokera ringi thank you and thank you again. Tukamweta tu na radio na itaba ya barabara na lori mogoka in this big number. I think you are more than 8,000 people according to our seat arrangement. I am happy to see how you love us. I'm happy for the way you love what we do. Na tondu woguo tohoera thigari citu negwenda tucokie ngatho kurio na ni mwe ngatho ciao ikoragwo ihana atia. Tuko na askari wa jeshi la polisi. Nataka uchukue mkono hivi, weka pale wanawekanga vizuri. Nataka kamera ikamate hawa watu. Odo kamera maratinda makinde hena tindiro ya guko de wiki. Tukikoithia thurutio tugere ni thank you thigari citu. Ni thank you thigari citu. Kuna jeshi letu la taifa au KDF, Kenya Defence Forces. Unajua yao kuna kitu wanaitanga I salute. Wakati wanapita mbele ya rais wanafanyanga hivi. Inakuanga upande hivi. Na sasa maana hawako wewe unamwona ule anakutia kita muthigari ukio. Utika moja si mwana ucio. Sana tandiro ndirauga we. Ndirauga tu hore tharuti ya jeshi. Ndore mwana uyu. Ndukirona mwana wa mwogo ule kwenda. No, hiyo ni salute ya jeshi letu la taifa. Sema may God keep you. May God keep you and protect you. And protect you. Thank you ni kwa thigari citu. Those are our forces, our sons, our daddies, our sisters, our aunties, they are there. We salute them tonight. Now, the very last thing I want to do before we sit down, the team of clergy, my bishop, Your Grace Mongi Wanjiru, kwenda tumia meha. You may have been fighting for faith to have a child. Na nduri urakinyirwo ni kuhota kugia mwana ukoretwo kihoya Ngai.
Maybe you are fighting such a battle. And because the church is known from the beginning, they are gathering here to gather in a week. In my time when I was a youth, I used to visit Uhuru Park when Warimu Tarasia, our mother of faith, was ministering there. I have walked with the Bishop Pius Moido when he was evangelizing every corner of this nation. Nado akeke none nyonete adomatarisia na makegia miakera dutete wera na ngai ne nyonete even in my ministry siana situto sishale to ginyega tuwele to JJ. I have seen Bishop Mwangi in his Huduma ministry, women giving testimony that they could not take or perceive to be kuahada to conceive. If you are there, you may be fighting this kind of stand up. We want to bless you to have a child this year. Your neighbor etora mutumia ne na meno ne ado na unago dhimo na nyuroragio. Just walk here. Live from there. I would love you now to put the flag behind you. Thank you very much for Kenya, for the counties. I want you, mommy, come. I want to praise him. My bishops, my pastor, and reverend, start interceding for these people as they are coming. Those who are worship us, you come and microphone. I want you to pray. Thank you, him, and pray. Just worship, yeah. That's a good thing. That's a good thing. Kagoshokeria atore nyoba ya kufafa yatoraga atarena kana agadire kagione moirwe penina odoshia otwara egaida mahoya akahoya gaya mweyo ketia kamura koro wachigua ohekanofa ohekahe kagoshokeria atore nyoba ya kufafa koro wachigua ohekanofa ohekahe kagoshokeria atore nyoba ya kufafa nyatoraga atarena agadire kayone moirwe penira odoshia otwaraga egaida mahoya akahoya gagaya mweo ketea koro wachigua ohekanofa ohekahe kagoshokeria atore nyoba ya kufafa koro wachigua ohekanofa ohekahe kagoshokeria atore nyoba ya kufafa. Kagoshokeria atore nyoba ya kufafa koro wachigua ohekanofa ohekahe kagoshokeria atore nyoba ya kufafa koro wachigua ohekanofa ohekahe kagoshokeria atore nyoba ya kufafa. Amen. Nekwenda mutungatiri omwana egererie maguta maria me shufa-ini me kikafu-ini kia maguta aya misi kidogo tu your instruments are very well set, kwa hivyo kigusa kidogo inalia vizuri and hatuwezi kuishinda, iko sawa sana. I want to hand over bakori ino maguta maya Ngai mararugirwo ni athĩnjĩri megwatanĩro
athĩnjĩri hakuhĩ 100 marugamĩte kĩgongona-inĩ gĩtheru meimĩte na makaima mathaa ma kũinũka nĩgetha maruga maguta nĩgetha maguta ma mohare andũ kombo nĩgetha maguta ma mahonanie nĩgetha mohare kombo nĩgetha maingate mĩrimũ atũrende arĩa thatu athimende arĩa nume mokithĩrio nyondo iria itarĩ ciokwo Ngai witũ waugire atĩrĩrĩ muthenya ũmwe atumia nĩ makaiguĩrwo tha nĩ ũndũ wa gũciara kwao angĩkorwo guo nĩguo kũrĩrĩ atumia nĩ maciare nĩgetha makaiguĩrwo tha mũtumia ũmwe akwĩrire atĩrĩrĩ o rĩrĩa wathiaga kwambwo augire kũrathimwo rĩ nĩ nyondo iria wokire kũrathimwo rĩ nĩ ndarĩa waumire Daisi nĩ irathimwo Daisi nĩ twairathima Daisi nĩ twairathima athĩnjĩri marugamĩte thutha wa atumia aya andũ matumĩra atumia o tao nĩgetha mamahoere mena ruo rũu tondũ nao manarũigua nĩngũhaya Ngai witũ ĩtĩkĩre gũthira mũnabii waku agĩthiĩ kũrathima andũ aya na maguta Ngai aromarathima thiĩ na mbere kũmahoera Bishop Mwangi kindly thiĩ ũrĩkie wĩra waku ona Ngai agwĩtĩire tembea endana somebody can assist him ule serviceman wake muende na yeye vizuri mpaka mfike mwisho. Nyinyi washikilieni kwa maombi, nyinyi nyote shikilie kwa maombi na muziki kidogo na maombi hapa mbele. Katika jina la Yesu tunakuja Mungu wetu, conceive, have your seat, receive your seat wherever or whoever changed away your seed or destroyed your seed or tried to kill your child, any midwife that has crossed your amoeba, that has crossed your womb so that you can never give birth, now the work of the midwife is over. Akoramu shiaridania wakwanyu koleo hikete kana kolota hikete waugira ndukagea kana shoguo kana mamaguo kana tataguo kana murata kana kirekanero ndodo aba cia Ngai itwatua cira mwero itwatua cira motho kesha ineno cira mwero kesha ineno let it be known and let it be seen that God you are doing. Ngai witũ wanawita wera na twaku wanaruta wera na ithuĩ ndana kuona waneko tuĩke wanja waneko tuĩke wanja ndana kuona Ngai wanathiĩ na niĩ wanahe andũ ciana wanahania watonaga matona wananingere Elisha kuo nathiaga nawe Elisha ho nathiaga ona gũkũ gwitũ rĩ bũrũri witũ nĩ tũhutĩtie tũgwetia andũ acio tũgatũyũrona tũrona ũrĩa wĩkaga wanatuma andũ a gũthĩnjwo wanatoria andũ a kansa andũ manatoria mũkingo makohoka icunjĩ ciao Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Ngai mũiguaga kwani atumia that receive the power receive the power your servant is down here Ngai twara na bishop witũ ayatapokia moko wake Ngai kutoka dhaidha in the mic ya Bishop Mwangi Zakayo akaruhusu atumia na moko wake etekera kumahonia tono kimuhomera yo Bishop Mwangi tunageka sana karata boko boy rutwa nake falageke ndo aku etiketono kwa maleto make ona kana makwa wera uruketono ndo aku anasema tomato haya anasema mahuti anasema maini na boko mafukai tekera kuhutia duka tayari wiko hija na boko mafuta kuhutia mafuta ya mambo
Okoro munyitete nda tuthira mbere music kidogo mutumia wothe mutungatĩria nyite nda ya mutumia ũrĩa ũrahoerwo mũtikareke akorwo mũndũ ũtanyitĩtwo nĩ mutumia twena tungatĩria atumia nginya angĩ maikaire kũu just come over meko atumia hatia akorwo mutumia mutungatĩria igũrũ mwenda mũcike kanitha witũ ndũ arũme matinyitaga atumia nda nĩkĩo tũrauga ũguo we don't do those miserable things. Tashi atumia nyitwa ni atumia wenzao si wanaume. This is priesthood church. Isi kanisa mchezo, si kanisa drama, si kanisa ya kakara, si kanisa ukon, si kanisa ya kuganganya. Tunafanya kazi ilivyo. Wamama wote, mapasta, hata Mrs. Pastors. Mrs. Pastors, where are you? Mama Shiro, Grace, kwa nimeka hapa mami, kuja na huku mbele kwanza, mbele hapa. Jared pita na huku mbele. Kuna wamama hapa, hakuna mahali atumia ya bishop. Thank you Jesus, thank you. Cancel ya wamama, cancel, dibora cancel ile ya bishop. Dada kuna mutumia wothe munyite. Ithuo twendaga ho. Inyo muiguaga ruo tao. Inyo muiguira thoni tao. Mokuite nda kana mwagite. Gwate yondo cio. Rekio turokire kahawa. Rekio turokire kwanderera. Rekio ndoka yekaga. Ngai ni ekaga. Ngai ni ekaga. Ngai ni ekaga. Ya hikure ndaicio. Ndaicio igeka tumbe. Akoro ya hiro ni kirumi. Kana ya hiro ni rothoro. Kana ya hiro ni mahitia mayo. Ona kana ni kuhitia wahetirie. Ndokore hiyo reke. Ndokore hiyo reke. Ndokore hiyo reke. Dada tumio na makoma nyitetwo. Hana ndrona mutumio tale na modo. Kana ni Asha. Wewe ni Asha, okay? Okay. Okay. Dipora cancel please. Unafanya hii kazi. Shikani hawa mama kabisa. Kabisa. Sisi tunaachilia. Kama tani hapa juu. Shikanani mikono hapa juu nyote. Tunafungua. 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 Tunaweka uwezo. Tunaweka uwezo. Tunaweka mbegu ambayo inaweza lea. Inaweza toa mtoto. I pray. We are releasing your seed. We are releasing your egg. So may that you may conceive. You have a baby. Your joy. 2026. God has opened. Where doctors do not do. Holy Spirit. Malaika wa mbinguni anza kutembea huku. Fungua hizo mimba zao. Tembea. Fungua. Tupa nje uchafu. Tupa nje mgonjwa. Tupa nje. Malaika wa Mungu tawakaribisha mzunguke. Kuondolea hawa mama aibu. Jehova, aibu zote Jehova na zikasikia mwisho. Endelea kutengeneza. Endelea kufanya kazi Bwana. Father my Lord, tunakuinua, tunakushukuru, tunakuabudu Mfalme. Yes Father. Leo mwathani waturia tugwitikageria maundu-ini mothe hindi iria hana kuriragira kigongona-ini ruo rwake rutingiamenyirwo ni mundu no kigongona-ini wa muiguire ugicoka ukimwathanira mwathani ria ndungata ya mukorire ri kimuria niki mutumia unyuire tene uguo niki wahoya ukioyaga iramo hana akiuga ni mwana abataire thina wa mutumia ucio ugwitwo hana na ucono
mokeire kugweta ndungata ici itinaconoka nicio igathina wao nĩ tondũ nĩ marenda ciana na ni ndarũgama atĩrĩrĩ torĩa Eli aririe oigire atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ũguo wahoya rĩ Ngai akũhingĩrie Mwathani hingĩria atumia aya hingũra nda ciao Mwathani ana ndarĩ mũthatu kĩrĩa kĩte nĩ nda wahingĩte ndahingũra nda ici nithia igaconceive ndahingũra nda ici nithia igaconceive Mwathani Ngai wakwa ndanahoera andũ matarĩ ciana makagĩa managĩa nginya mahatha ndarekereria baba hinya wa kũgĩa mathiĩ makagĩe mathiĩ magaciare mathiĩ makongithie ndahingũra nda ciao kĩrumi gĩothe kĩa nda ciao ndakĩnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gĩkorwo kiumanĩte na rĩtwa gĩkorwo kiumanĩte na mbarĩ gĩkorwo kiumanĩte na ndĩra gĩkorwo kiumanĩte na sotai gĩkorwo nĩ mũndũ wohire rĩu nĩ ndohora waheire hinya ũkĩhe wathani wa kuohoraga kĩrĩa gĩothe kĩohe nĩ ndohora nda ici nĩ ndohora nda ici nĩ ndaciohora yeimokage go and conceive go and conceive go and conceive thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tondũ wa igongona rĩrĩ nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai aromũhe twana Ngai aromũhe twana tũgĩcoka rĩngĩ mũgakorwo na mawĩra matĩ Ngai nĩaheire na kĩrĩa gĩothe ũkwenda Ngai witũ akũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Aya, muziki pole, sitaki muondoke, nataka muka kwa hiyo mood ya kureceive. Are you feeling the power of God is moving in this crowd? Yes. Hata nyinyi mko mbali huku, mnasikia nguvu za Mungu hapa? Hebu mpungieni mkono mzuri. Na bado sasa nyinyi, mimi sijawaambia na pia ninyi mhajaniambia. Mimi wacha nianze na mimi niwaambie. I wish you a blessed, great, prosperous, peaceful new year 2026. Sasa na nyinyi simu nipea hiyo baraka pia. Happy New Year. Hata pande hii nipeni hiyo baraka. Happy New Year. Thank you. Tondu to ne toiganu. Ngai adeithie. Mahama ni maige. Okira tho ciakwa. Okira rogi. Thank you again and again. I said thank you again. Oh, yes. Thank you watu wetu. Go with me here. Kuna kitu nataka. If you were pregnant, okigia da na dia ciarire kana ndwageire haha niho twauga atiriri muthamaki ona ndangeni na ndo aya no ndungi oniro na maninire na kurehe kuraga ciana githomo-ini giki kio muthi kuringana uria bishop wakwa arahete program ira tugwika because he's now my boss here. He's the bishop who is running the priesthood churches all over. Nĩaranjĩrĩte niĩ kũhe gathenya gaka na monire mũthenya wothe ũmũthĩ ndanahe ona ngeithi na ndiro ndingĩgĩka no aya nĩ ndahe tondũ no nginya wĩnyihie wathĩke. I'm telling you, mũndũ ũyũ ũrenda kũnina bũrũri-rĩ ahũthĩraga njĩra igĩrĩ kana ithatũ. Kĩndũ kĩa mbere, atumia matigaciare, rũrĩrĩ nĩ rwathira. Number 2, arũme matikagĩe mbia, muciĩ nĩ wagwa. Tũyamwe nĩguo? Oh yes. Muciĩ ũtarĩ mwana nĩ ũrĩ ihoru tondũ mũtumia ũcio ũtagĩte mwana akoragwo wa kũrumwo nginya nĩ nyina mũciari. Ona atumia arĩa manyanyaga andũ makaria mũceneneko mauga twatinda na kĩrimũ kĩrĩa thata ĩrĩa ĩtagwo ng'ania ona ndiĩ rutaga wĩra ciarire kĩ ũmũthĩ acio nĩo tweta aciarithania the midwives arĩa oru. Ngai arokirie tũnua tũu. Amen. Ngai arokirie tũnua twao. Amen. Atungatĩre ndĩra tũiguanĩre ũguo. Ngai arokirie tũnua tũu. Amen. Akiririe kamũtumia ũrĩkũ? Ũrĩa warũnyũrũragia hana etagwo atĩa? Penina.
Ni akiririe. Akiririe na gweka atia? Akuhe mwana. Rĩu na ithuĩ Penina wanyu tũkũmũkiria wĩ na ihu. Amen. Ogoka kanitha-inĩ. Twĩna tungatire tũhũrwo serofi nawe. Tũmĩikie ngurubu-inĩ citũ. Na twana tũu. Oh yes. Ndĩramwĩrire kĩhunjia na gũkũ mũtumia mokire ngũmũhe ciana ngũmũrathimĩra ciana ngĩmũigĩrĩra guoko ngĩmwĩra Ngai arokũhe kana ka kairĩtu. Agĩcoka thutha akĩnjĩra ngwendaga gaka hĩ ngĩona mũkĩgu ngĩmwĩra njugire na njugi ndingĩgĩcenjia na no kwagĩire. So whatever I'm talking about here, our church believes in intercessory prayers, intercessory prophecy that we don't just do. So this is not a joke. You'll have to. You'll have to. Amen. Our God is here. Atohe mwaka mweru. No ngirona ndo yothe ngiri na ngiri cia andu. Mamutingioka gukumuri arwaru. Ngai ni amuhete thayo. Oh yes. May God bless you. Amen. I want to say this. Itumia iria igere ciuma ciarithania cikoroto ciurage ri ciakanirio ni Ngai. Ngai amakorire kira Pura na Shifira. Pua na Shifira ati mutikorage mwana wa atumia acio. Na ithuothe haha turi aya marenda twana twa mundu. Ngai arogiria atumia acio koraga mwana waku. Anavia nduma arogia muherega na kirumi gia kwanyu toguo bishop wa hoya kana yari soltai kana mundu rakwete pego wa mirumire. Ngai aromucokeria. Amen. Mo atumia yari tuonire maigitwo murango-ini nigetha njareria twaya a biashara onao wajagie kawira gatirugamaga he muciarithania muhe wira na ugikomba dararia rira waneo dararia waikia wira-ini ukaigua bururi-ini wagwa ona economy ni yagwa gutire wira ukahara nikio mundu uyu mukijigua na mundu wega kenjikare ha gatagati atothe manyone ri mutumia aretererwo nine ihu wiki daroka onina mweri na leo daroka onina meri nana daroka okinya mweri wa kenda uyu ajia gutara mathaa nigetha gakiuma wiruo-ini ora mutumia oragwo ni hinya ndeu ni njoi andu online ni mekonjia kuga ndamenyeire ku tutiathomaga nawe nie ako thukuru yani ndiathomithagio nie tuathomaga nawe tiga kunjuria ciuria ciorimu nedutete wira githoma counseling psychology. I did some papers through hospital in hospital na ningine dutete wira na ngaikario senator my wife she's a medic niafundithĩtie tũmaũndũ no nĩ ndamenyire enda ndanathi practicums thibitari mũtumia ohoka nĩ akorwo nĩ hinya ũngĩ nĩ athĩnjirwo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ nĩ arambũrindi ũngĩ ona nĩ atwarwo wodi ũngĩ nĩ athetwo ICU mwana eko hĩndĩ ĩyo kĩgongona ona kĩũru ũkĩrutwo nawe ũthiĩ ũkombe mbia wĩre andũ a ũiru ũrathi China wanjie kũrehe iratũ ũcio ũrera nĩ mũrogi citikauma airport ũkaninĩrwo hau arogi ũcio ũgathiĩ ũkamũrehehie ona ndĩna ũhiki mũhikani agakua mbere ya ũhiki mamu wanyu agakua kana karora mũthenya wa ũhiki aya nĩ ũndenda tũrũgamia nĩo midwives ngoma icio ciumĩraga orĩra wĩna riri ngoma icio ciumĩraga orĩra ũkwenda gũkena na twacikania in Jesus name. Name of Jesus. Anake itwara mahoerwo nduthi utiro koragwo nĩ nduthi kana nĩ cia nduthi wagũrira nduthi ũrera ciana ũteithie mũciari utiro no mwanyu kũragwo twarekanĩra na Ngai ũguo andũ a matatũ matereba maitũ na conductors Ngai amagitĩre na borithi citũ ndigũcia atira tutarahoera nginya bunge nginya State House tumecommit Kenya sasa katika ndamu na unabii wa leo. Terekei ndimureka ũndũ gathia na mbere pastor ngĩthomera hau athome ona rua Ezekiel 22 verse number 25. He ndundu ya njokanĩrĩro ya nabii ĩrĩ thĩinĩ waguo nayo ĩtariĩ o ta mũrũthi ũkĩrarama ũgĩtambura nyamũ ĩrĩa ũnyitĩte nĩ kũrĩa marĩte mĩoyo ya andũ makamĩng'aria na makenyitĩra indo iria ciĩtagwo cia bata
na magathie na indo cia goro nĩ matũmĩte aka andigwa maingĩhe mũno o kũu thĩinĩ waguo. Tatareke tũthiĩ rĩngĩ atĩ nĩ hagĩaga na ngwatanĩro. Biblia yakwa nĩ ya gĩthũngũ pole kidogo irauga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, there is a conspiracy of her princess within her like a roaring lion tearing a spray. They are a diva, they devour people, take treasures and precious things and make many widows within her. Atĩ nĩ kũrĩ ndundu camanagio atĩ nĩ andũ maraikara thĩ tarĩ anabii. Atĩ nĩ maikara thĩ mekaga atĩa pastor? He ndundu ya njũkanĩrĩro ya nabii ĩrĩ thĩinĩ waguo. Ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Nĩ bũrũri rĩu twĩ Kahawa West, twĩ Kasarani, twĩ Nairobi, twĩ Kenya. Tathikĩrĩria atĩ no gũkorwo ndundu ĩikaraga thĩ, no ĩkorwo kwanyu kũrĩa waciarirwo, no ĩkorwo kũu wahikire, no ĩkorwo ya thoguo, no ĩkorwo mũrũ wa nyũkwa tu na mũratara nĩwe ũkũninaga. Family gathering ya ingianyu nĩ kuma nyũrĩire thumu. Angĩ marogagĩrwo family gathering. Na nyamũ ciĩtagwo atĩ ũgĩthiĩ thabarĩ ĩkagwo atĩ nyamũ ĩyo kugĩra andũ mũndũ ũhoro. Farewell ndũkaneke. Nĩguo. Arogi nĩ maingĩhire na no aigua atĩ maratũngana ta nabii. Nĩguo. Atĩ weta cousins tondũ rũciũ nĩ ũrathiĩ gũthomera bũrũri wa Australia. Wathiĩ ũnjĩte ng'ang'a. Ndũkamere kũu no ũkorwo na bia ya arogi, no ũkorwo midwife oru. Mwanake ũmwe rĩgĩte gũka athire Ngai Bishop mũndũ mũrata wakwa atũtigire Nairobi agũthuke Naivasha atĩ na thaa 4 nĩ rabatara gũkorwo airport tondũ ndege nĩ ya thaa 9 cia ũtukũ. Agĩthiĩ na ngari ya haya, agĩthiĩ Naivasha gwa tatawe na akĩũrũra, agĩcoka kĩmera nĩ ithaa ndegũcererwo, akĩhinya ngari ũguo, akĩhinya kĩnũngi handũ ngari kinyaga nĩ ũndũ wa force ya gravity, ngari kana teroboka. Can I tell you, yaiganĩrire rungu rwa rori ĩyo thĩ ũũ ona ndamenyekaga. Passport ya mũhuko, tikiti yau, bagi ci nyũmba, ũhoro cio ũgĩthira. Na hĩndĩ ĩyo kũrĩa mũciĩ nĩ gũkwĩrĩtwo meteire mũno, tũkona magakirĩra. Cio no atũmire metĩye. Arogi acio nĩ aingĩ na inyuothe mwĩ ngwatanĩro ĩno. Andũ acio me mĩciĩ yanyu mahana ũguo, Ngai aromathengia, aromagiria, aromakania, no matume ũtũre ũtarĩ mwana, na no matume mũciĩ wake gũthomwo tondũ maugire kũrĩa kwa Wanjikũ witũ gũtigathoma mũndũ. Heka mũcemanio maikaraga na makabanga na tigana Pastor Charles icokaga thutha ndaroraga nayo ĩtariyo ta mũrũthi ũkĩrarama, ĩkaine ta mũrũthi ũkĩrarama, ĩgĩtambũra nyamũ ĩrĩa ĩnyitĩte. Ta imagine atĩ mĩario ya andũ anyu kana ona cirika kanitha ona andũ online ona andũ amwe ndũgũ nao prayer partners vision carriers mendaga mũndũ wagwa. Betty Bayo atanahurũka augĩte atĩrĩrĩ atĩ people will talk about you and will have time to talk about you so much only when you are dead. Oh yes, you die. Ta imagine uko kutohana. She didn't know she'll die by then. No nĩ ũgĩte mũndũ aragĩrĩrio mũno akuĩte na nĩ mane ararĩrĩrio mũno nginya andũ matahetwo wĩra na angĩ maretha ũngĩ andũ me wĩra. Atĩrĩrĩ andũ aitũ, these killers are there. Atĩ na maikaraga thĩ makaria atĩ mũrũthi ũyũ atĩ mahanaga mũrũthi ũrararama ũgeka atĩa pastor? Nĩ kũrĩa marĩte mĩoyo ya andũ. Thikĩrĩria mĩrũthi ĩno rĩ tondũ ndĩramwĩrire ira mĩrũthi ĩrĩa yarĩaga andũ gĩthaka nĩ yaumire, ĩyo yatigirwo kũu ĩhana nyamũ ya kawaida, no mũrũthi ũrĩa mũragani waingĩrire andũ-inĩ ũrĩcutagwo nĩ andũ. Na ndĩramwĩra rũcinĩ rũmwe ndĩ wĩra-inĩ ndandĩkwo ororo ũguo ndĩ mwerũ thĩinĩ wa field ya counseling, mutumia aingĩrire gwakwa rũcinĩ ndakinyaga wabici thaa 10:30 nginya thaa 11 rũcinĩ. Thaa 1:30 ngĩigua noko, I thought nĩ secretary wakwa woka akĩnjĩra rĩ ndeto iria njĩrire ũraugire radio-inĩ mũndũ ũrenda kwĩyũraga ndakayũrage atakuonete. Anũguo ndaugĩte ona thaa ici no nguga aigua nĩ ũrenda kwĩyũraga ndũkeyũrage tũtonanĩte ũkatuonane tũcire tuone kana no nginya ũkue na menye gũtirĩ anja ta ĩyo, gũtirĩ anja ya gũkua ti solution. No tũngĩgĩcira tuone ĩyo noyo anja na hatirĩ rĩ ona ndũgatinda ũgĩthĩnĩka kwĩyũraga no niĩ ngakũraga. Koya mĩkanda na ndawa tũgacira tuona no gũkua rĩ
ngekũrage no ndĩna mĩaka 38 na kĩhunjio-inĩ ndirĩ ndakinyania na mũndũ ha gũkua aca you must think again andũ aitũ nyamũ icio ciaingĩrire andũ atĩ irurumaga ta mũrũthi mũndũ akorwe wanyu wa kanitha wanyu mũndũ ũretwo wanyu ona namba ciaku ndũĩ wamũnereire kũ ndũĩ nginya namba contact yarutire kũ andũ ta ithuĩ tũrũngia haha andũ aitũ kahoesti na gũkũ guothe tondũ Ngai nĩtwahire rĩtwa rĩũĩ kaina nĩ andũ tũtoĩ tondũ niĩ raha ndingĩkĩria andũ igana ingĩmenya no inyuĩ nĩ mũĩ rĩtwa rĩu arogi no ũkorwo maikairio gũkũ bagĩte kuoya contacts na inyuĩ wĩra wanyu nĩtũrũgamirio tene atĩ marĩaga ciana cia andũ nĩ marĩte mĩoyo ya andũ makameng'aria biũ nĩ marĩte mĩoyo ya andũ makang'aria biũ na makenyitĩra indo iria ciĩtagwo cia bata na makenyitĩra indo iria ciĩtagwo cia bata na magathiĩ na indo cia goro atĩ makoya mĩoyo kĩakĩrĩ indo cia bata magacoka makoya varua boss arabu na nĩ matũmĩte aka andigwa maingĩhe mũno kũu thĩinĩ waguo why do we have these widows atumia andigwa rĩ Biblia yugĩte no akorirwo wa mĩoka makĩrĩ 60 ona list nĩ ya kanitha ako we widow tha ici ndũkanathi kwĩyandĩkithia widows-inĩ after 60 years ũngĩgwa gũtirĩ ndũkũroka etha no nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ athĩnie bũrũri nĩkĩ gĩtũma ngoma ingĩre thĩinĩ wa mũndũ wakũragaga thuri tu hanĩ hukũ cia thuri ciũrĩte bara nĩgetha inyuĩ mũninwo mwakorana mũhota gũciarana mũrarũgire mũtego ũcio ũgũtuo wa ndigwa mũthuri akue nĩgetha tuke wa ndigwa maga gũgũtoria ũgĩciara nĩ maga gũtoria we na mũthuri guo nĩ egũkua roria imoko manyu kũrĩa arũme maikaire na mũrori ũguo ona korwo ndũramona igĩrĩra akorigaini na mũndũrũme ũmwe ĩra Ngai nyitĩrĩra muoyo wa mũthuri ũyũ ndakananyitwo nĩ mathĩna maya wĩre biũ Ngai mũiguĩre tha Ngai mũiguĩre tha wĩre Ngai mũiguĩre tha Ngai mũiguĩre tha Ngai mũiguĩre tha Ngai mũiguĩre tha mũrũthi ũcio thiũrũrũkaga mũrũthi ũcio thiũrũrũkaga tathikĩrĩriai 1 Peter verse 5 and 8 1 Peter verse 5 and 8 nĩ ũkũigua kaũndũ kehana njĩtĩkĩria atumia magaikare thĩ nĩ ngwenda ũndũ ũmwe mũndũ wothe ũkoretwo ena wĩra ambagĩrĩrio kagwa aya tũrahoera tigwo hau acio kĩ nĩ sisters na rũkĩugua agũtigwo kũrũgama nao it's good to share the faith ndĩroria mũndũ wothe ũigaga kawĩra akanjia agakua na tũramenya nĩkĩ nĩ ũhoete nĩ ũgeretie gĩtũmi gĩa gũka gũkũ tũtinoka tondũ nĩ tũteithagia andũ kũiga mawĩra no nĩ twaragia na Ngai nĩkĩo tũtahana ta inyuĩ nĩkĩo inyuĩ mwĩ hau mũngĩarana thiĩ mũngĩrĩ haha to kwĩ maũndũ mangĩ Ngai atwĩkĩte ona rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ rĩ ũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ tondũ we ndũrĩ ndagĩtarĩ na ndũngĩtheca cindano mũnĩ aroraga thĩna angĩteithio nĩ ũngĩ na nĩkĩo twĩ haha ta thĩnjĩri Ngai akorwo rĩmwe wacio guoko igũrũ you are not doing anything well amatikioka they cannot walk here stand up acio tu moete mokoroga maina igũrũ tagwataria hau makĩrũgamaga na mũthikĩrĩrie keenly na nĩ wega nĩ gũtwenda nĩ wega nĩ gũtambũra maguta ma Bishop Mwangi Zakayo nĩ wega nĩ gũtambũrania Bishop wanyu thank you very much Bishop Mwangi you can see the job you have done umefanya umeweza shetani ashindwe kabisa ashindwe achunge huyu bwana kama utakiota kuga Ngai amuthumbure chunge huyu bwana yeye ndiye mumenyerere maũndũ marĩa marekĩka ũmũthĩ because of the anointing you have and the favor from God. Thank you, man of God. Thank you very much. Thank you. Let me tell you something mkiwa mmesimama hivyo Goma 1 Peter tathikĩrĩriai haha mũthi mũthome mũrĩngĩ 1 and verse number 8 nake nĩwe mwendaga ona mũtarĩ mwamuona ningĩ ona mũtamuonaga rĩu. Why are you reading 1 Peter chapter 5 verse 8 again 1 Peter chapter 5 verse 8 ikaragai mũterigĩtwo ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage atĩ mũcukani thũ yanyu acangacangaga ta mũrũthi ũkĩrarama igua na arĩa angĩ tũkorwo tũrate maikara thĩ mararamaga ta mĩrũthi magĩetha ciana cianyu na ciana cianyu na athuri anyu mũtugo mũrĩa ndigwa na athuri anyu makome irio cia mũthwa
ucio ni mutego muru muno nake uyu urari hane kirikaniro kieru kore tuguthomete Ezekiel hane kirikaniro vita akiaria akauga ikaragai muterigitwo na mwihugathe ate mucukanitho yanyu acangacanga ta muruthi ukirarama agicaria mundu wa gutambura. Imagine ndahoya Ngai mawira maria komacaritie manyu marehandite agatambura Ngai amacokie ringi kuma Januari ino inyo murathi biashara endani biashara ndahoya moko manyu mwete igoro Ngai hutia moko maya. Bishop Mwangi kindly please release the power of business in the heart. Oya moko makuna iguru thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy mandĩko maugaga nĩ ngamũrathimĩra nginya biacara cia iria-inĩ mũthereme na mũgacĩre. Iria rĩrĩa Petro mararaga ũtukũ mũgima matekuona kĩndũ rĩrĩa Jesu okire akimonia harĩa megũikia ngara ciao no gũtega mategire. Oya moko makuna iguru mwathani ndarathima moko maya moko marĩa maumagaraga gũcaria matikanainũke matanyitĩtio nake moko maya namatua motonga ũrĩa wothe mageka Ngai biacara ciothe makaruta mwathani wĩra ũrĩa marutaga na moko mao gũcaria kuria mathiaga gũcaria rĩu kũrogĩa na umithio mwathani marathimĩra biacara ciao marathimĩra mawĩra mao marathimĩra riumagarĩro marathimĩra ihũndũkĩro biacara ciao iria iragwĩtio ũraciriũkia mawĩra mao mwathani marĩa marakinyĩte handũ makoneka ta makinyĩte mũico mwathani mariũkia rĩngĩ rathima mawĩra mao rathima mĩhuko yao rathima biacara ciao riumagarĩro rĩao Ngai marathime Ngai marathime na arĩa matarĩ mwathani ũromahe arĩa manjĩtie biacara ũrotũma magacĩre ũrotũma mathereme na barĩa mena biacara ũrociĩmenyerera ũrociĩgitĩra itikũhara mwaka ũyũ gũtirĩ ũkũhinga wĩra wake mwaka ũyũ gũtirĩ ũkũhinga biacara yake nĩ ndamarathima othe rathima moko mao kwenda-inĩ kwa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Bishop, we will be coming back once I finish. You may be seated in the presence of the Lord. Amen. I'll call you again. You will stand from wherever you'll be. Dada tothie na rua muno Hosea chapter 2 verse number 14. Togothi na rua muno na gwenda odore. On akorwo nduranyona akorwo nduranyona on screen. Na hane nguhoya andu a camera mugerie kunyita screen my lips so that I may be able to communicate even from the spot that I'm standing at. I want to take off from a stationary position. Thank you. Hosea 2:14. Nĩ ũndũ ũcio rĩ ngamũgucĩrĩria na wara taigua ti ngamũgucĩrĩria haha rĩ Hosea arari ũhoro wa mũhiki tukĩte ndakĩra andũ arĩa angĩ mathiĩ nao mahũra werũ sawa tu nairu hanini nairu ndaroro rĩmwe ndona mahũra werũ no ndona tina ũru tarorai hau screen ũrore atĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ ngamũgucĩrĩria na wara ndĩmũtware werũ-inĩ ndĩmwarĩrie na ndeto cia kũmũthathaya. Igua nĩ mũtumia wamenetwo thĩinĩ wa ihinda rĩa ũthamaki kana ũrathi wa Hosea. Mũtumia ũyũ atigĩtwo kũndũ atĩ egũtũũra mũmene na ndakendwo nĩ mũndũ. Haha mwathani arauga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio wathire rĩ nĩngamũgucĩrĩria na wara ndĩmũtware werũ-inĩ handũ ndĩmwarĩrie na ndeto cia kũmũthathaya. Nĩ gũthathaywo nĩkĩ? Mũtumia ũrarĩ mũteri na ngateo atĩ nginya mũndũ wendaga kuonwo nake. Nĩo mwathani arauga atĩ ngamũtwara handũ ndigũthathaya no Bible arauga ngamũthathaya. The church does not allow me, but I can just try to be what the script is leading. Atĩ ngamũnyita ndĩmũthathaye. Nĩ mũtumia ona angĩkorwo kĩrĩre mũhũre angĩnyitwo ũguo na wendo kũnyitwo ũguo tu nĩariganagĩrwo nginya nĩ kwao. Na nĩ atumia nĩ bani akĩũra kwa mũrũme nĩ kũhitha akĩũra kwa mũrũme mũthuri agatuĩria tha iria thiaga rũĩ akamũtũkana hau rũĩ-inĩ maria ningĩ akora kwao macokana mũthuri
ngamuhenereria ndimwarĩrĩra njĩra cia kũmũthathaya arabu na oima kũu ningĩ nĩ gũcokia ngamũcokeria mĩgũnda yake ya mĩthabibũ atĩ nĩngamũcokeria mĩgũnda nĩ inyuĩ ndĩrera nĩ inyuĩ mũratwarwo handũ 2024 wakorwo ũtiganĩirio nĩ maũndũ Ngai arauga agagũtwara handũ agũthathaye so God will give you a very good treat, a good visit, a good friend, a good sponsor, a good partner we call what? Now a good and a faithful prayer partner. Amen. A person will be a genuine friend. Oh yes. Kuri ogererio gutihio na kurejectwo ri ati ngamutwara handu maria nege anogetio nimo ndimucenjie tutegatengere pastor na ndimuhe gituamba kia akori ati na ndikamuhe gituamba kia akori gituike ta muromo wa kwirigirirwo undu ati gatuike tare a metaphor of hope. Na korra igotha icokerio ndo hopeless no we guoko Ngai arauga ni agakuigira kamuthenya kamurango gagakora gigakwirigirira maundu then onake ni agacokia icokio ekou ta uria ekaga riria ari munyinyi taiguai ndamuhoera inyuothe mwikesha eno o maira maria murutaga amen Ngai amutware handu mugacokagia ngatho toria mwacokagia tene noria aria arakaru haha Ngai aromuhereria marakara aria marituheirwo Ngai aromehereria aromuhereria mathire Ngai arogutwara handu kwariria giguthathayaga ina mbere na muthenya ucio ri gugatuika ati ni akanjitaga ici na ndagacoka kunjita mbari na ndagacoka kunuma ringi ogwo niguo Jehova ekuga te kwende Ngai ucio kinyoro na tatara kurutira wira kwende kamwita Jehova riu na wone hatira handu hari ngoma ni mutego wa mashaitani maya midwife maria mamirothi maria ni motu na Ngai witu tuingatire mirothi tukirikia githomo giki amen amure nikeheria maritwa ma Ngai iria cietagwo mbari mathenge nikeheria maritwa ma mbari ingi na iyo nduikio ina mererio te kumenya kanua-ini gake na itigacoka kugwetwo na maritwa macio onari naguo muthenya ucio ri ningamathondekera kirikaniro na nyamu cia githaka na nyoni cia riera-ini ona tunyamu turia tukurumaga thi na ningonia uta na ruhiu rwa njora ona itari ario verse number 21 nike muthenya ucio ri aikirarie hau ri hega muno hau no nyende wetire undore niho hega to niho ndirenda kumutigira nike muthenya ucio ri kuma hau Pastor Charles wira uyu kunengera bishop tondu hara kumutigira ni handu mutakariganirwo ona tungiga kuonana ringi nawe uturo waku ni ugatura na ndirakwira gutura ni mugucoka muikire ndege aria twahoera haha amen amwe tugatukana na inyue Asia ake tukamenyanira Dubai amen na tondi moe na inyue mukanjeraga bishop nigo negenaga muno thiete thabari Bishop Mwangi ngakora ile tudathomithagia ngithomithia psychology kiria ine chaos ndari counselor wao mundu akathamia gitingarigwo ni kindathamia ndikurihite ta kiu ndamuria kanjira you are my bishop wathomithire ndi form 1 maundu maria watwaririe na matumire ngatuika ou ona nire ndiratekira tukorana nawe ringi amen hendro kanjira kirathimo gike negio tukore atware nawe amen atenike nikamuhe muthenya ucio ri nike muthenya ucio ri taigua nike muthenya ucio ri gugatuika atiri ati ni nie ngacokia uhoro mathina maria uma namo mothe Jehova Ngai niwe ugacokia anja ogwo niguo Jehova ekuga nikacokeria iguru uhoro igwa ati Jehova ri ni akareria iguru uhoro iguru riaku rira rituire rikoimete mbura rira rituire regetaga ukaririe gukauria mai gwaku ati Ngai ni akareria iguru nario iguru ricokerie aya guoko gwa mwera Ngai hingura iguru riakwa Ngai hingura iguru riakwa ugareke hingurira iguru riakwa uga open my heaven amen atenigire nario iguru ricokerie thi rora igachaini gaka ate iguru ri bishop nirio rikaririo ni Ngai riaririo iguru ri riaririe thi
ndona mathina maria twi namo nginya mucie nginya ku nĩ igũrũ rĩagire wa kũrĩarĩria to Ngai ndareragĩria narĩo rĩtarĩirwo rĩtirĩ kwĩra thĩ na thĩ nĩkuo maĩ mahutagia nĩkuo nyeki ĩrĩ na matunda na mĩtĩ irĩ maĩ matigĩrwo gũikara igũrũ no maĩ maya nĩ rũthiomi maiguaga rwa Ngai nĩkĩo twĩ haha tahunjia nĩgetha tũkwĩre thĩ nĩ Ngai nĩ aragĩria igũrũ arĩria igũrũ rĩkarĩria thĩ akohe mundu rarengete wa yeyo raini yo tikiria rĩu nĩ hĩndĩ gũtuĩka ũtukũ nĩ hĩndĩ gũcoka kiria rĩu amena tondũ nĩ Ngai aigua ũguo auga we arĩrie igũrũ rĩarĩrie thĩ arabu thĩ yarĩrio thĩ nayo no ĩcokerie ngano ona ndibei ona maguta ũhoro thikĩrĩria haha ũkaitũrio tũtwakwa ũkai haha tu o acio na nĩ iganu atĩ no rĩ Ngai haha ũyũ tutue nĩwe Ngai arĩria igũrũ rĩagarũka rĩarĩria thĩ na yothe rĩ yarĩria tĩri na yothe yeka atĩa na yothe no ĩcokerie ngano ona ndibei ona maguta ũhoro thĩ yarĩrio thĩ yarĩrio rĩ nayo yarĩria ngano tarora horo wathiĩ atĩa atĩ harĩa thĩna waku wothe ũrũkagĩra nĩ twa macokio matiracokete kĩrĩa kiumaga igũrũ gĩgoka thĩ hatirarĩ raini kĩrĩa kiumaga thĩ gĩgoka kanua hatirarĩ raini kĩrĩa kiumaga mbia gĩtuĩke nguo hatirarĩ raini kĩrĩa gĩtuaga mbia ikagũra ngari hatirĩ raini ũngĩkona kĩndũ ũtarahota kũgũra raini rĩnyitithanagio ũgũri ũcio nĩoneke reketwo nĩ andũ aru nĩ arogia kanua na hoi mĩhianano wana kaũndũ ũreka ndũngĩhota kũruta biacara Ngai augĩte atĩ ngakũrathima ũgĩthiĩ na ũgĩcoka eguo ĩyo ti warranty ti guaranteed no na haho ngenyoni na guoko nderĩga gũthiĩ gacoka na kĩndũ ũgathiĩ ũgacoka ũguo no ũndũ nĩ ũgatĩ maĩro mau ndaruta nĩ matũhũ ona nĩ njoya mwanyu mũtinathithi gũkũ nĩ kwenda mũratĩrire nĩ thĩna nĩma akai tũtekĩre Nairobi he mũndũ ũraconokera ũngĩ haha ai sisi watu wanai sisi watu wanai twarie maha kahora nĩ mũndũ agakoinũka no agetue bisi eneo na kesha teno kũrĩa andũ marakena na no mendera ro wiki ngima tondũ kũrĩa hetwo gwa gũkoma nĩ gĩtĩ-inĩ gĩkũrũ na harĩa mahoragĩria thitobu nĩ harĩa ũkomete arĩngĩ kana gakũu gakwendete ona kwenda gũikara nawe nĩ ũrumagwo atĩ nĩgũkagwatia ithemithũ maũndũ mau tũtũire namo no rĩrĩ Ngai nĩ akarĩria igũrũ nĩguo kabambe igũrũ rĩaku narĩo igũrũ rĩarĩria thĩ kaĩ tũtũra na inyuĩ Ngai nĩ akarĩria igũrũ tũthiĩ nawe igũrũ narĩo igũrũ rĩarĩria thĩ na yothe ĩcokerie ngano tĩri warĩrio naguo tĩri we haha rĩ warĩrie ngano na ndibei na maguta tathikĩrĩriai Ngai atĩ nĩ maũndũ manini tu kesha ĩno ĩrokĩte nĩ ũndũ wa ũguo Ngai arĩrie igũrũ rĩaku mũkiuma hathia ina mbura ĩrĩa yumaga igũrũ ndauga rĩngĩ mũthiĩ na mbura Jesu Kristo aramũhe mbura wa Ngai ararĩria igũrũ kĩrĩa kĩanyu kĩ rĩera-inĩ ndĩmũmakie ndagĩka ĩmwe tu ndĩmũĩ tongora wĩ gũkũ nona haha tũrĩ rĩera-inĩ haha kĩrĩa gĩtũmaga ugĩti tũrũaga na mothamaki ma rĩera-inĩ Emma nĩ ũraigua nĩ wenderera Emma tikuniangalia tu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩgiragia tũmenye kĩrĩa gĩ gũkũ ũtongoria wĩ rĩera-inĩ nĩ mũingĩ gũkĩra ũrĩa wĩ thĩ na nĩkĩo tugaga tũrarũa na mbara cia rĩera-inĩ nĩguo mami mbara ikoragwo gũkũ na wenda kũmenya nona gũkũ thaa ici kwĩ mbia iratũmanĩrwo ciĩkio mpesa kwandama mobile iragera gũkũ ta imagine harĩ tũkĩte 10,000 o yaha tondũ kĩrĩa kĩnyitaga ndũrĩ nakĩo ona nĩ igoka kwa neighbor tondũ ũrĩa gũtũmaga ndarĩ namba yaku ha igũrũ hageraga mbia ona tũkũhika nĩtangĩhikania no mũhiki mũthaka eragwo ageraga thome wa ngĩa tondũ mũndũrũme ũtarĩ kĩndũ ndangĩhikia mũtumia mũthaka tondũ mũtumia mũthaka aragia na kĩrĩa kĩ mũhuko tathi ũthi mũrege wethe mũhiki mũthaka ũmũria arege ũcoke thutha wa mĩaka erĩ wĩna Subaru anĩ ũkamĩthambia o mũhiki ũcio nĩ ũkamĩthambia na kũhurĩre
Tarau ni tondu kire mo bishop munene. Mutumia akwa jetaga dadi nginya nani. Tondu ndina kindu kingiuma. We akondu ri kindu mangai. Ona ciana cieragwo nĩ nyina teta ũcio. Tũthiĩte ũcio. Na nĩwe ũrogĩa kĩndũ. Nasikia unaitwa dadi. Mundu netagwo kinya ũyũ na ũrĩa. Gũkũ igũrũ ciahĩtũka mbia haha cia thikũ imĩrĩ. Tondũ communication hatirĩ between you and the connection. Ũtongora wĩ gũkũ wendo. Wendo ũrĩa wĩ rĩera-inĩ. Nĩwona andũ arĩa maraigua mamenetwo. Andũ arĩa marona ta maragerera komeno-inĩ. Anga ndiuma na Asha ũngĩndeithia na kĩndũ ũmũthĩ. I don't know where she is. You must follow me when you are doing job with me. Sawa. Wendo ũrĩa wĩ gũkũ atumia arĩa rejected haha ona gwaku tũirio rumagwo ha igũrũ haragerera I love you ta magana mana. Nimiseme hiyo joki kindly. Skiza. Wendo ũrĩa wĩ gũkũ na wendo ũrĩgĩte gwĩtwo ũguo hau ũikaire hani hahĩtũkĩire wendo 10,000 ũmwe ũthiĩte Russia ũngĩ ũgĩthiĩ Ethiopia ũngĩ ũthiĩte Ukraine ũngĩ wĩ Kariobangi ona ũrahĩtũkĩra wendo ũcio ũrahĩtũka ta imagine wendo ũcio ũrahĩtũkĩra he mũndũ single andũ mo notice wendo ũcio ndũrakuana nĩwona gũkũ igũrũ nginya mawendo maya mokĩte thutha ũyũ ma online wendo mahikĩra online ona ciĩko cia kĩhingo igekĩrwo gũkũ rĩu njaga iria irahĩtũkĩra haha tũrĩ gũkũ vua ciakũhĩtũka hau no hinyĩrĩrĩkĩte ũhinyĩrĩrĩkĩte peo no njaga ĩkĩrahĩtũka hau njaga ĩmwe Pastor Mũvia arauga atĩ he ndĩagũthwo nĩ ĩmwe ndĩngĩũka kanitha-inĩ ndenda wone maũndũ marĩa tũthĩnagio nĩmo na tũgatua matirĩ ho wĩciria atĩ gũtikoragwo mekuo nĩ kũimwo tũimagwo connection kwĩ mũndũ wandĩkĩrwo thaa ici nĩ mwarĩ ero mam wish you happy new year mawendo nandĩkĩrwo nginya nĩ aku ndũhana kwĩrwo ũguo in rejection ũkũrĩ ũngĩ ũrandĩkĩrwo haha nĩ landlord kesho saa 5 kesho saa 5 mtoke na ngĩũrona matirĩ na thayũ na gĩkeno na thaa ici nĩ message icio cia landlord ihũrũraga mũndũ thayũ. Guy, let me tell you atĩ Ngai rĩ nĩ andũ acio magereire maũndũ mau ndũrĩ wendo-inĩ ndũrĩ mbia-inĩ ndũrĩ thayũ-inĩ ndahoya ndĩ mũnabii wa Ngai atĩ Ngai arĩrie igũrũ rĩaku indo icio igũkũ rĩera-inĩ iria ũbataraga na iria ũrahoya na iria ũrĩrarĩrio nĩcio Ngai nĩ aciarĩrie nĩgetha cihutie igũrũ cikũrũke thĩ cithiĩ tĩri-inĩ tĩri warĩrie ngano na thabibũ na maguta andũ aitũ arĩa mũtararĩ mawĩra indo cianyu thũku ndamwĩra ũũ mũkĩinũka Ngai wanyu arĩrie igũrũ na igũrũ rĩarĩrie thĩ thĩ arĩrie tĩri tĩri warĩrie ngano na thabibũ ĩyo nĩ waini na maguta tũrũgũthĩinĩ nĩ maguta ma kũheka kana ma kũruga rĩu tũrũgũthĩinĩ nĩ maguta ma ngari ũtũrũgũthĩinio nĩ kũrĩha tũrũgũthĩinĩ nĩ kwaga ngano heaven has it na Ngai auga atĩrĩrĩ nĩ agũciarĩria ako Ngai nĩ kwarĩria ciakuga amen rũgama na magũrũ maku. It's my honor and privilege to bless you and to say thank you for turning to the new year 2026 twenainywe the iria midist twenainywe kira ganina utiri wanyu urakuire utiri wanyu urathĩnĩkire utiri wanyu urahereirwo utiri uragũrĩirwo nĩ nyũmba utiri urakuire kĩheo mwana nĩkĩo twĩ muoyo ithuĩ Ngai witũ arotũteithia na tũhe thayũ tuthie kanitha na tuthie na tuthie na Ngai amũrathime Sunday nĩtũgakorwo kanitha Kenya na mũndũ ũgatũcerera ũkona tuthome nawe ona ũngĩenda gũtuĩka mũcirika thaa ici kana kũhonoka no tũgĩka maũndũ mau but what I do I'm giving you wishes
I'm doing the job that my bishop gave me tonight is to prophesy. Na kumira toka mira deitha ya gatatu. I have spoken to you. I have spoken to you like a father. A very good father. Tondu rira ndatukire mo bishop geitire maguta ma amora ni ndahitithira muheto uyu ni ukendaga andu othe itoka na theni ni ukathikagiriria othe ni ukayukia andu othe undu umwe nete mwendete inyui mekera ndimuhunjiirie mabururi maingi tuko pastor ni agwetire. I preached in many countries and God has taken care of me, and today I'm in Kenya. I'm home and I'm home. I'm preaching powerfully to my home people. You will not continue being poor. Mutigo thena riki. Amen. Mathina mo heto kiroho. Oh yes. He ogwo nare mogu abebe mugoda nduramira thina ti mugoda. Ara mogu aduka cia itiragoro othina ti duka. Ne igoro itari rariria thi. Nigetha rirehe ngano na maguta na ndibei omothi igoro riaku uranegena gwaku gutire thayo na igoro rikirite mwere ni uraguthumbura na mirimu na igoro rikirite 2026 ndahoya Ngai wakwa atuhingure mirango ithuothe oria guoko gwaku igoro ira Ngai areria igoro mwere Jehova Baba areria igoro na areria thi thi areria tiri urehe ngano ameria thabibũ na warerie maguta Ngai wakwa nĩ ng'aragu yakwa ĩkĩndũ-inĩ kana ũndũ-inĩ kana mũndũ-inĩ areria kĩrĩa gĩothe kĩnyitĩte wĩra wakwa kĩnyitĩte thayũ wakwa kĩnyitĩte ciana ciakwa kĩnyitĩte mũthuri wakwa kĩareria rĩu Ngai nĩgetha kĩndekie mwathani andũ aya mokire o muthenya kũrĩ maikirire nyũmba ĩno thaa 10 na maikarire nĩgetha marĩ ona ithenya rĩao nĩ rĩrĩ Ngai tarora moko me mwena ũyũ mwathani matambũrũkĩtio nĩ ũndũ waku nĩo marenda warĩrie igũrũ amwe mahika na mahikanie mone wĩra na mandĩkwo angĩ mathome na mathomithie angĩ mathi mabũrũri make angĩ mahonio mĩrimũ angĩ maminĩrwo mathirĩ moko maya maigĩrĩre kĩndũ Ngai maigĩrĩre kĩndũ mwathani tarora moko marĩa me haha Ngai tarora moko maya makanĩtio mbere yaku niĩ ndingĩka ũndũ no ngũthaithire Ngai honia andũ aya honia ngoro ciao macokerie macokio magwetereire na nduma nginya macererwo kũinũka ona thaa ici nĩ ũtukũ rũcinĩ rwa mũthenya mwerũ rora moko maya ithe witũ cotheria moko maya athuri na atumia anake na airĩtu amwe mena ciana na arĩa angĩ mena aciari Ngai witũ arĩria igũrũ nĩharũrũkie mbura yarerie tĩri Ngai warerie ngano Ngai warerie maguta nĩgetha makinyĩrĩre andũ aya kuma rĩu nginya tene na tene mwathani witũ ũrĩa ũkũrona ndungata ĩno mahingĩrie amina thiĩ na mbere na kũhoya ũkĩraga Ngai akũhingĩrie mwathani nĩ twacokia ngatho Ngai witũ nĩ twacokia ngatho Ngai witũ nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũma tuone mwaka mwerũ nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twagũtĩĩa mwathani nĩ twagũtĩĩa Jehova nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twagũtĩĩa Jehova nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twagũtĩĩa Jehova nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twagũtĩĩa Jehova. Thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Matata mathakame thithino ya kwambata Calvary ikuite mutharaba ifoko cijaga iria mwathani ahurirwo thikiriria na unyite wega ndauga thithino ria Jesu athithinire akiambata Calvary ifoko iria ahurirwo ni tondu wa utungata thakame yaitikire mbaru-inĩ ciake ni undu wa guthecwo na itimũ nicio ciatwikire thogora wa uhonokio witũ na niĩ ndatangatha ũũ mathaa marĩa baba arũgama haha thithino ĩrĩa thithina mathaa marĩa aria ciugo ciothe iria gweta irotwĩka thogora wa gũkũrathima ũroinũka na kĩrathimo ndungata ndĩngĩruta wĩra ũhana ũguo ndĩngĩaria
na yaria na ena jewe yothe nicoke urire thi amukira kirathimo kia Ngai amukira kirathimo kia Ngai amukira kirathimo kia Jehova thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru riu ndeithia kuoya moko macio tondu mundu ekuruta ni acokagirio ndena twambararie moko maitu twerekeirie kuri baba uga Ngai amuhe hinya muingi Ngai amuhe hinya muingi Ngai amuhe ugima wa mwiri Ngai amuhe ugima wa mwiri Ngai amuhe miaka mingi Ngai amuhe miaka mingi Ngai amuhe ugi muingi Ngai amuhe ugi muingi Ngai amuhe favor ya mwaka wa 2026 Ngai amuhe favor Ngai atume etikirike makiria Ngai atume etikirike thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. We appreciate you our Father. Can we appreciate him? We appreciate you for that session of blessing. Netumwike ogwo a session of blessing. Thank you. We love you. We love you and we love you. Thank you. Ngai witwaro murathima. I just want you to get seated. Just be seated. Nigetha tuhumuke hanini. Ndiramenya ni kuri andu marakina makauga nderereka nderereka. Nderereka nderereko kanyitiri. Nimukwenda tuine rwimbo ruu. We have Teresa in the house. Wapi makofi ya Teresa? Yesu Kristo akuita kuokoe. Niwega sundu. We have wazee wetu in the house. Wapi makofi ya wazee wetu Linus? Thank you. Na tuina maundu maingi muno makiria me thutha uyu. Na tondu ni njui ni ngucoka ithaa ria declaration. Tondu nditika ndakunyitira ithaa ria muraika uria ukumagara nake na uinuke nake uria ugutwara na gutongoria mwaka ndukainuka itagutangathiire muraika wa mwaka uyu uria uguthie nake. Mwathani arogocwo. Muraika uria ukuruta wira nake na mwaka uyu gutindikana nake guthie nake muraika uria uritumagwo ni tondu wa maundu maku. I'll be back here for declaration, but before that ngoda gwita Pastor Mufia to come here, my brother. Nigetha ngwire uria ugwika muhurire ruhiru wega. Pastor Mufia nataka ukaribia hapa nigetha igongona riega ringirika nirutagirwo sadaka ututware session iyo ucoke roho ngatho citu itingithira umuthi na itingithira mwaka uyu cia gucokia ngatho kuri ma sponsors aria makoretwo maturugamirire na nikio kiratuma wone nginya ndagika ino ma sponsor baitu maikaira haha nigetha urikie nao kumahe kanya either eri kana atatu aria ukuhe na tondu ni turariganirwo ni Cecine driving school thiku igiri na mushirika wa kuria kamutini na ni arugamite no tungata uyu nigetha utwike hau hari uri hera ma sponsor ri umuhere ho ndagika imwe coke kumania na hau utwitire iria na tugukorwo twi nao nigetha tucoke tukarutwike declaration. God bless you. Muhurire muruhiru wega. Thank you. Asante. Asanti. Negwenda tuhurire our bishop makofi mega tumuhurire iruhiru wega. Archbishop ni etekera kuhuthika muno ni Ngai na huthika mathaa maingi muno onake muringire iruhiru wega. Mundu ucio muriganitie nake ni njui ndari arakugia kuma riria tukire githi tiguoi. Mundu ucio muriganitie nake mwire ni wikite wega tondu nduri urangia. Mwire we tondu thinitie we no wikite wega muno. Riu muhurire ruhi mundu ucio muriganitie muhurire ruhi. Muhurire ruhi. Githomo kiu gitikithiete wega. Happy New Year. Happy New Year. Mundu ucio muriganitie nake no mwire guoko guo umugeithie high five umwire Happy New Year. No uhugukire ucio ngwe mwena ucio ngi ukorwo ni mwendete okorwo ni uri wendo muingi wa ngoro mwire Happy New Year. Ni undu wa Mwathani githi tiguoi. Ngai witu ni mwega tondu ni atumatuone mwaka ungi na he undu wa Bishop atwira ati ni turikena muno turi akenu ni gukinyia mwaka uyu no ni turikena muno ria turi ona utheri rucini wa tarehe tariki imwe wa mwaka wa 2020 ni no nyende thinacare gukorenja etiguo thinacare gukorenja na ni undu tu wa Mwathani Ngai wa mwaro murathima rekai tuhothe etuwega kuhotha etuwega kuhotha etuwega kuhotha
ĩtuega kũhotha ndĩroria atĩrĩrĩ ĩtue kũhotha asanti nĩ wega tũhothe kwa Ngai one kunũra nyamũ icio wega tũrĩ aingĩ mũno ndiĩ gũgũthiĩ atĩa no nĩ ndĩramenya tũngĩhũthĩra ndagĩka 10 na gũka haha mbere anga no hakorwo he hega tondũ haha nĩyo watuĩtwo kĩgongona githĩ tiguo nĩgetha mũndũ atigĩrĩre atĩ nĩ akinya kĩgongona-inĩ na nĩ ahotha kĩndũ kĩgongona-inĩ arĩ mũthenya wake wa mbere wa mwaka mwerũ tũcoke twarĩkia gwĩka ũguo nĩguo tũkũhe aini erĩ kana atatũ kana aini othe na tũgeithio nĩ ma sponsors aitũ arĩa matũnyitĩrĩire na arĩa mateithĩrĩirie wĩra ũyũ wĩke wega tũtingĩmagĩra kanya tondũ nĩ tũreciria mwaka ũyũ ũngĩ tũgabatara hema nyingĩ gũkĩra ici nĩgetha mathiĩ moyo ũguo ũrĩa mageka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ githĩ tiguo mwena ũyũ rũgamai mwena ũyũ kuma nginya harĩa ũguo ndiacaci mũgũbanga andũ aya atĩa marũgame na igũrũ marehe indo haha ũguo ndiĩ mũkũmabanga atĩ hau ũguo na ũguo mwena ũyũ tũkũhũthĩra kĩrũũ gĩkĩ gĩika nĩkĩo gĩkomba gũka ihenya makĩrĩkia ũguo aya angĩ moke makĩrĩkia ũguo aya angĩ moke na nĩ hegũkorwo he hega hĩndĩ ĩyo aya memo no maroka haha harĩ atungatĩri ona nĩ megũkorwo magĩũka tondũ haha gũtirĩ mũndũ mahingĩrĩirie na Ngai wa muone egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega aya atungatĩri magĩũka atungatĩri haha femeno atungatĩri magĩũka hema ĩrĩa ĩ thutha acio no mahote gũka tondũ marĩũkaga makagerera haha magacokera haha ũguo nĩ megũbangwo na nĩ mekuonererio ũguo rĩ ambĩrĩriai kũrehe indo cianyu na mũbango mwega na mũtaratara mwega ũndũ tũtekũhinganĩrĩria na ũndũ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wareka onake akinye kĩgongona-inĩ ĩtiguo ndũkahingĩrĩria mũndũ gũkinya haha ũreke mũndũ ũcio akinye tondũ nĩ mũhothi wake wa mbere wa mwaka mwerũ one nginya acio mararuta na thimũ nĩ mareka wega nĩ gũka rĩu mwena ũyũ nĩ tũngĩrũgamĩte ithuothe tũrũgamei mwena ũyũ tũrũgamei tũke tũkĩte ihenya naguo mwena wa atungatĩri mũke mwena ũyũ andũ moke hau hegũkorwo hega mũno hau thutha nĩ mwareherwo ikabu hau thutha cia gwĩkĩra ũguo acio me hema cia thutha arĩa me hema ya thutha wona mũndũ ena gĩkabu ta mũirĩtu ũcio ũrona hau na mwena ũyũ hau henayo no marũgame mambĩrĩrie kũrehe hau nĩ hega nĩ haha kũhũthia maũndũ na ithuĩ aya angĩ gũkũ ũguo thĩiniĩ tũthiĩ na mbere na kũrehe indo citũ gacĩra kangĩnyiha no ũkamonia ũrĩa mekũgerera makagera mwena ũmwe gũka magacokera ũyũ ũngĩ tarĩu wahotha ndũbatiĩ gũcokera mwena ũcio hau wokĩra cokerai kamwena gaka kangĩ haya ũrenda to mũhaka atĩ ũtinde ũgĩikia hau thĩiniĩ nĩ ũndũ wa mahinda ona no ũke ũreketie hau no ũke ũreketie nginya kũu thĩ kĩgongona-inĩ ũngĩona ndũrakinya na ihenya no ũrekie gũkũ ũguo nĩ cikuoywo tondũ hau mũkũhinyanĩre na andũ nĩ aingĩ na maũndũ nĩ marebatara tũthiĩ wega namba citũ cia thimũ iria ũkũhotha nacio mũndũ ũraruta na thimũ nĩ ciandĩkĩtwo kũrĩa screen citũ nĩ mũraciona wokorwo nĩ gũtũma nĩ ũndũ wa andũ arĩa me mũciĩ na rĩngĩ ndĩrona namba ĩyo wega 0708 111 777 0708 111 777 okorwo gũikia na till 9626 911 na mwathani nĩ egũkũrathima haya nĩ ndĩraigua kũrĩ andũ maratũmana makaiga mena sacrifice marenda kũheana kana kũruta katwambe tũrĩkie kũhotha nĩ ngũmenya ũrĩa hau hegũthiĩ my sister ũkĩndirikania ndikariganĩrwo
Mwena nĩ mokire aya merũ ya gatagati mahe ihinda rĩu nao moke. Mwena ũyũ korwo matiũkĩte rũĩ no nĩ mokĩte nĩ marũgame moke rũgamai mũke rĩu mũgere raini ya kĩanda mũgere ya kĩanda nĩgetha mũcokere ya rũgongo one ũguo one ĩyo hau David ũragera hau David ũragera nĩho nigerera hau ũguo nĩgetha tũgacokera ũguo. Marũgame macoke kamwe na kamwe nĩgetha macokere raini ĩmwe githĩ tiguo. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Danieli tondũ nĩ ũrabanga handũ hau wega. Amwe nao nĩ ũkire haha mũtakĩrĩ ahingĩre nĩ mũndũ haha mwena nĩ mũkĩte kweli sawa. Harĩa thutha nguonete Tahaimana gĩkabũ Tahaimana Acauma gĩkabũ acio mangĩigĩrwo kũrĩa no gũkorwo gwĩ kwega mũno. Acio me thutha nĩgetha mekĩre hema cia thutha onao maigĩrwo hau ũguo tondũ ndĩrona makĩrũgama na nĩ marenda kũhotha. Ũcio nĩ mũhothi waku wa mbere mwaka-inĩ mwerũ. Rĩu we Mwathani agũtũra akũhete indo we ndũkaga indo we. Tũgagĩtengatengera hanini tũgatengatengera hanini tũkehĩkahĩka hanini. Lulu ile mwisho no mwambie gwituranira na aya tondu hena gacira ga gucokera no mwambie gwituranira hau uguo mugoka mukaingira hau raini-ini. Amwe no magoka nginya mwena uyu to muhaka tubange raini imwe hau no amwe no magoka mwena uyu. Aca citu no muka direct imwe mwena uyu na guku uguo matige kuhinganĩria handũ hamwe moke mokĩte biũ na guku mwena uyu ũngĩ. Amwe no moke mahetũkĩte ũguo na gũkũ mbere nĩ kũnene.
bene matonga mundu ucio kunjirite ena sacrifice arenda ku Bwana Mungu nashangaa kabisa. Bai murugamio hau, bai murugamio hau, bai murugamio hau. To ndĩrona bishop we wĩra ndũ nĩ mathire gũturia maru mahoerwo. Mũtungatĩri Paul ũkawamũkĩra indo ici, ũkawamũkĩra indo ici to bishop ndarĩkĩtie. Acio mena sacrifice mekũrũgama hau ũguo, ũkagokaio haha ũguo. Asante. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Haya, shikilia kidogo, shikilia kidogo. Oyo aiga igongona rĩrĩ nĩ rĩa gũcokia ngatho, nĩ rĩa kũingĩra mwaka mwerũ. Ĩtigua njĩra nĩ rĩa gũtonya tu mwaka mwerũ, ũguo ũkociamũkĩre. Thank you. Bwana asifiwe. Uyu ni ugi wa kwambia mwaka na kirathimo kia Ngai nigikuonekanira ho thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani, thiini wa ritwa riaku ndungata yaku yarugama kigongona-inĩ gĩkĩ na igongona rĩa ngatho tondũ mũrekereirie mwaka wa 2025 na wamũrokia mwaka wa 2026 rũcinĩ. Enja-inĩ cia kĩgongona rũcinĩ rwa mwaka mwerũ o mathaa-inĩ ma kwambĩrĩria anyitĩte igongona thĩinĩ wa moko make, thutha wake kwĩna arata makuĩte o igongona nĩgetha rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Ta mũthigari Ngai na maguta ma kĩgongona gĩkĩ ndahoya wĩtĩkĩre ngoro yake, igongona rĩa ngoro yake, magetha marĩa anyitĩte moko make metĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arociara maciara ma mĩthemba yothe, arociara maciara ma mĩthemba yothe mekũgĩa cama mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maciaro mekũgĩa na cama, maciaro mekwĩrirĩrio mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Athiĩ agemio mwaka ũyũ, athiĩ atheremio mwaka ũyũ, agacĩrithio makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakĩmũhanda gwaku nĩ nyũmba yake na maũndũ make mothe kuma na gĩkeno ona wĩra wa moko make ũthiĩ ũgathereme na ũkahandĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Isaia 53 ugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũngĩetĩkirie ũrĩa twaheanaga to twarĩ ahande kũndũ kũmũ. Twakĩmũhanda nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai okorwo ĩkĩhũrĩte ũgunyu na maĩ na mbura ya kũmeria ũguo rĩrĩa handa rĩrĩkĩmere gwaku rĩtĩkĩrĩke gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Indo ici Mwathani wa kĩgongona rĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wake Mwathani wa kĩgongona. Mũcuba wa guta ũmũrurie makĩria, ũtue nira ciothe, cumbĩ ũmwĩkĩre mũcamo ona mwehererie ũrũrũ wothe, ũkĩmũhe mũcamo na ũmũhe wega waku. Arokũra ta kĩgwa
ona irungo o ihinda ugikia agakura thiini wa ritwa ria Jesu. Marigo makuraga mwega mwathani mugana miaho arogikura na araihe makiria o gwakia na mweri ugithina wiki igithira mwaka ugithira ona gyo wega waku ona utana waku moko make na igongona ria mbeca tia thigino ya moko make ni atheremie mwathani mwega agacire ndona kihoto giaku thiini wa ritwa ria Ngai na mũndũ wĩho mũtheru kuma Januari 1 ya December 31 o muthenya o wiki na mweri ona gakirathimo na ona gĩhotani wega-inĩ wa Ngai thĩ na mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ngĩona mũndũ kũndeithia kwĩ indo ici aca kaindĩrĩ kana mũtungatĩri to tũkĩrĩ kuo kaindĩrĩ kwa haraka pastor na kawai karathi. God bless you. God bless you. Ya murathime. Mwathani mwara waku ara hegicunji gä ikå wa kĩgongona gĩaku mũhũrĩre maita itongo ũyũ maita ngiri cingihe athereme kĩu mwathani mwega auga nĩ wĩra ambĩrĩria nĩ athiĩ akambie na athereme agacĩre na agwate mũno maũndũ mothe magĩre na mathi matheremete in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Mwathani ndungata yaku ĩna igongona tondũ wa wĩra wa moko make mwaka ũkĩambĩrĩria mũrathimĩre wĩra ũcio agĩkaũhingũra kĩroko gĩkaũroka kĩroko ndakainũka moko matheri ndakainũka na macakaya kainũka na ndũhio ona gĩkeno kĩnene thimũ yake nĩ waruta nayo ndĩkanathira na ndĩkanahuka na ndĩkaga ona bengi ciake cithi cingĩhe na kona na akaunti ĩhingũke na ingĩhe na ndĩkanaga rĩamũkĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩra wake ũthereme na ũgacĩre the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake na wĩra wake mwathani ena ngatho thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mwĩtĩkĩrie mwathani mwega thereme mwĩtĩkĩrie mwaka ũyũ akene mwĩtĩkĩrie mwaka ũyũ agacĩre mwaka ũyũ mwĩtĩkĩrie Ngai witũ ona wega reke agĩe na gĩtheko na agĩe na wega waku arĩonaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ na mũriũ ona Ngai roho mũtheru. Mwathani igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke mbere ya kĩgongona gĩaku ithe wa kĩgongona o ũguo hũthĩra thimũ ĩyo ndekana communication yaku na mbeca nĩ arĩtagĩrwo mawĩra ona mbia nĩ irio kaginyithia toĩ kũra sheima aiguĩte mwathani mwega gĩitũ nĩ ũkũmwereria ona mũtungatagĩre moko make matigathata rĩngĩ matikaga matikahuka mũrathime ũmũtheremĩra mũgacĩrie ndakanyarare ũtukũ wa ũmũthĩ na kĩrĩa ruta gĩtikanameneke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kĩrathimo na mbegũ njega rĩtwa-inĩ Ngai ithe na mũriũ ona Ngai roho mũtheru. Amina. Kama kuna wengine wanakuja na dhabihu tafadhali kujeni tu once. Kama kuna mwingine ili tuifanye ikiwa moja ya makubaliano. Thank you. Mwathani mwara waku ena ihoya rĩmwe tu atĩ atũraga arũgamĩte ũndũ-inĩ ũmwe ndathiaga na mbere ta mũthiĩ ringĩ na maguta marĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩno no tugi wa kĩgongona gĩkĩ nĩ twamũruta rĩu hau arũgamĩte nĩ twamũkũria rĩu twaiga kũre twaiga thiĩ na mbere twaiga thereme twaiga njĩra hingũke twaiga kũhingũke na njĩra ciake ithiĩ na njĩra wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Isaia 62:10 yuga njĩra hingũke marima mathikwo ona bara ĩgaraganio tohe ũndũ ũgwĩka mwerũ. Ngai hingũra njĩra ciake mĩrango yake magũrũ make nĩ mohoke athiĩ athereme athiĩ agacĩre na athiĩ onage wega in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Inua dhabihu yako juu mbele za Bwana ili umekuja kutoa. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ magongona maya nĩ ũĩ ngoro-inĩ ciao kĩrĩa makwarĩria na kĩrĩa mararutĩra o mũndũ kĩrĩa arũgama nakĩo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩamũkĩre na ngatho Mwathani kĩamũkĩre na njĩra ithamatũ nĩ akũmahũrĩra maita thiĩ ũmatheremie o kĩrĩa mũndũ kwĩrirĩirie ũmagacĩrie hau marũgamĩte Mwathani mwega hena maguta ma kĩrathimo nĩ mamakue mathi mone wega na mathi mathereme nao magongona mao nĩ megũthiĩ kũmera na maciare igana kwa igana nginya ngiri na ngiri the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. God bless you so much. Ya mũrathime na mwĩke wega. Asanti, reke itũhũrĩre
Reverend Paul Hirwega ndamenya tondu bishop ni aracoka haha oro riu na ndaraikara muno atacokete haha ndamenya aikorwo hena igongona ori othe ukwenda kuruta igongona ori othe acio marathirukia bahasha hau uguo ni ukumona nigetha ria bishop alicoka haha aririki uhoro ucio ori mwe wi hamwe to tungituika tuguthie mundu umwe ningi ni twarara tutarikitie utari kureka ati utari kureka undu ungi ni njui ni munogete muno ni guikara thi githi tiguo ii ndirenda gwita muini umwe tu ugwitwo Linus abe atuhe rwimbo rumwe githiji ni ndaiga bishop ni aracoka haha abonyita na igongona riaku bishop ni aracoka haha ginya level ni ikarire thi ni ugucoka haha igongona no uritige hau no gwatua gwitano ni uguka uguo ndukaigue thina ndenda gwita Linus nigetha wambe tuinire rwimbo rumwe twambe tuine rwimbo rumwe tu twaina rwimbo rumwe nigetha hote gwita andu acio angi ndaheo wira ni bishop nigetha hathie wega rugamai na iguru muikarire theru ni mumenyerire rugamai na iguru ndenda kuona mundu arugamite rugamai na iguru asanti ndenda gwita Linus kana Sudu nigetha tuinire rwimbo rumwe mutikihurire Linus ruhiru wega kana wazee wetu. Bwana sifiwe. Happy New Year. Happy New Year. DJ Asli. Haya makofi kidogo. Haya guoko igoro haya guo. DJ Asli. Inua chu kidogo hivyo. Makofi kidogo. Piga. Yesu Kristo hakuita kuokoe, uachane na dhambi ya kuokoe. Uachane na dhambi ya kuokoe ni wega. Sudu. Weka mikono juu kidogo kwa Yesu. Baba na mama Bwana Yesu awaita, awaokoe muachane na shetani. Hata nyinyi vijana mtaokoka, awaokoe muachane na shetani ni wega. Sudu. Makofi yetu kidogo. Piga yetu. Hata waganga Bwana Yesu awaita, awaokoe muachane na uganga. Alikufa kwa sababu ya dhambi zenyu. Alikufa kwa sababu ya dhambi zenyu ni wega. Sudu. Christ Jesus. Haya weka hivyo kidogo tuseme ni mwaka mpya na mambo mapya. Wapi nduru ya Yesu? Weka juu weka. Na habari njema kuwaeleza, ni mwaka wa Bwana, ni mwaka mpya hata mambo mapya. Mwaka mpya hata mambo mapya ni wega. Wapi kelele kwa Yesu? Chu. Ini siku ya leo. Inua hivyo kidogo hivyo. Na kweli baba we utateswa sana na kutukanwa kwa kazi ya Bwana. Kutoka sasa utateswa tena. Mwaka mpya hata mambo mapya ni wega. Mama umekopa. Cheers. Siku ya leo. Christ is with you. Baitua mahen. Weka. Na wewe mama we umekopa sana. Baitua mahen. Kutoka sasa. Inua kidogo. Kutoka leo utawakopesha. Mwaka mpya hata mambo mapya ni wega. Sulu. Kama unapenda Yesu makofi juu kidogo. Umechoka sana. Weka juu kidogo. Piga. Wewe kijana we umechoka sana. Na kutumbea ukitafuta bibi. Ninasikia we utaitwa baba. Mwaka mpya hata mambo mapya ni wega. Zulu. DJ Asli. We DJ we. Horera. Rekei tuhurire Linus ruhiru wega. Aini maroka oro riu.
othe marumanĩrĩire nĩguo twacira hana Mr. Wanyoike atĩ aini thutha ndagĩka citarĩ kũraihu maroka ha marumanĩrĩire twerereke tũnyitĩrĩrwo tũthiĩte ũguo na maũndũ moke wega. Twambe tũikare thĩ kwa ndagĩka nini mũno. Nĩ wega kũhingia wendi wa bishop tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire, atĩ nĩ wega gũtambũra andũ arĩa matũteithĩtie na arĩa matũnyitĩrĩire nĩgetha igongona ta rĩrĩ rĩgagũkinyĩra kana rĩgakorwo rĩrĩ thaka na rĩrĩ gacĩru. Kwĩna andũ me thutha wa ũhoro ũyũ na nĩ wega tũthiĩ tũkĩmatambũraga, na nĩ nderwo hena erĩ kana atatũ ngwĩtĩkĩria tu mageithanie tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Twĩna Tosu Motors, tafadhali ndakũgweta guo to mũhaka ũke no ũgeithie andũ ũguo. Ũcio etagwo Tosu Motors nĩwe chairman witũ wa kanitha, mũhũrĩre irohĩro wega. Asanti. Twĩna Comfort Homes na manyitanĩte na Together as One. Na ndiramenya kamungeima gũkũ mũthenya, ndiramenya kana thaa ici mekuo, no tondũ nĩ marutĩte wĩra mwega wa gũtũnyitĩrĩra. Namba nacio nĩ mũraciona kũrĩa ũguo, mahũrĩre irohĩro wega, mahũrĩre irohĩro wega. Twĩna Asunta wa keki, ũcio nĩ njũĩ nĩ arũgamĩte na ithuĩ wega mũno, onokorwo ndigwĩci wĩkuo ũmũthĩ ndirĩ ndĩrakuona. Hũrĩrai Asunta rũhĩro wega, ũcio atũrugagĩra keki na magongona maitũ hĩndĩ ĩrĩa twĩna magongona gũkũ kanitha-inĩ witũ nĩwe twĩtaga agatũthondekera keki. Twĩna Legno Properties, acio nĩ ndĩramahete kanya mũno marĩtie thikũ igĩrĩ. Mahũrĩre irohĩro wega, mahũrĩre irohĩro wega. Asante my brother, matũnyitĩrĩire mũno. Forever Young Entertainment, acio nĩo matũthondekeire maũndũ maya. Ũguo ũrona tent ici hana, ũguo ũrona mekĩte yani maũndũ maya, nginya gĩtĩ kĩu wĩikarĩire, nginya kũu ũkinyangĩte, acio nĩo mekĩte maũndũ macio mothe na nĩ marutĩte wĩra mwega, na nginya ũngĩcũthĩra igũrũ nĩo nĩ marutĩte wĩra mwega. Nĩ mwega kana ti mwega? Mahũrĩre irohĩro wega. Ndigũkuonaga Ciro, ndigũkuonete. Hũrĩra Ciro rũhĩro wega. Haya, twĩna Topaz Driving School. Topaz, hũrĩrai Senator rũhĩro wega. Ũcio nake na kambuni yake ya Topaz nĩ matũnyitĩrĩire mũno na magatigĩra igongona rĩnĩ rĩagacĩra. Nĩ maheanĩte ofa, okorwo nĩ ũkwenda kũmenya ũtereba, okorwo nĩ ũkwenda mwana waku amenye ũtereba, okorwo nĩ ũkwenda mũtumia waku amenye ũtereba, kana ona we mwene. Handũ ha ciringi 13,900 nĩ meheretie 3,900 makaiga nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ megũkũrĩhia ciringi 10,000 ũtigĩrĩrwo nĩ wamenya ngari wega gũthiĩ bara na ũkorwo ũmenyete mawatho mothe ma barabara. Mahũrĩre irohĩro wega. Na tent yao ĩrĩ harĩa thutha, ũngĩthiĩ nĩ ũkuona tent yandĩkĩtwo Topaz Driving School. Ũngĩthiĩ hau nĩ ũgũteithĩka. Twĩna Priesthood Academy, ũrĩa ũrũgamĩrĩire ndiramuona eko chairman. Asante sana Teacher Jane. Ũcio nĩwe ũrũgamĩrĩire Priesthood Academy. Kĩrĩa kĩratũma ndĩmatangathe nĩ gũkorwo nĩ atĩ nĩ matũnyitĩrĩire igongona rĩrĩ kagacĩra na rĩkagĩa riri. Mahũrĩre irohĩro wega. Okorwo wĩna kana gaku ũkwenda kahingũre cukuru, arahingũra cukuru mwaka ũyũ, kana wenda gũgathamia kũrĩa karathomaga nĩ ũndũ ũrĩa karakunyagwo na gatinahĩtũka onakĩ, gatiranyitaga onakĩ, ona Teacher Jane harĩa ũguo, na nĩ mathondekete thogora. Gate Path nĩ ũmwe wa arĩa matũnyitĩrĩire mũno. Ũcio nĩ mwendia wa mĩgũnda na endagia mĩgũnda mĩega ĩna taitũ na nĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Priesthood. Ĩtĩkĩrai kũmũhũrĩra rũhĩro wega. Ndĩrarũgamwe tondũ ndĩramenya ndahota kũmeta haha. Twĩna Davis Cop nĩ ngũmuonete. Ũyũ nĩwe mwanake ũrĩa ũtũteithĩrĩirie mũno. Hena maũndũ maingĩ mũno arutĩte gũkũ kando na mbeca, tondũ no agĩtũhete mbeca. Erĩ ona maũndũ maingĩ mũno ekĩte gũkũ na nĩ wega tũhũrĩre mwanake ũrĩa rũhĩro wega. Acio marutaga wĩra wa gũthambia angĩkorwo gĩkambuni gĩaku kũrĩa mũrutaga mawĩra kwĩna gĩko, mwĩte nĩ gũthambĩria makapeti, indo ciothe
guthambia ite cia mawabici na maundu mangĩ maingĩ mũno, na nĩ mwanake mwega tũmwendete mũno tũmwĩtaga Devi na wa kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Priesthood Kahawa West. Waraka Homes mũhũrĩre iruhĩ wega ũkeka andũ ũguo magakuona, acio no nĩ matũnyitĩrĩire mũno gĩthomo gĩkĩ maũndũ makagacĩra, na ũcio nĩ wa gũkũ kanitha witũ wa Priesthood ya Kamũtĩ-inĩ. Ũyũ nĩ ngwamba kũrũga etagwo 711, ũcio nĩ ngũrũga tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũmwĩta haha tũgeithie. Twĩna Wanjoki Traders. Wanjoki arĩkũ? Onokorwo ndiramuona, Wanjoki nĩ atũteithĩrĩirie, mũhũrĩre iruhĩ wega. Twĩna personnel, accessories, personnel, ona nĩ matũnyitĩrĩire, mahũrĩre iruhĩ wega. Twĩna mũndũ wĩtagwo Steve wa protocol, ucio nĩ mũndũ tũrũgamĩrĩire ũtũnyitĩrĩire mũno. Eko Steve akoragwo contractor mũgima, ndiramuona. Steve wathire kũ? Nĩ ũmwe wa arĩa matũnyitĩrĩire mũno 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 mũno, onake mũhũrĩre iruhĩ wega. Igethima TV acio nĩ ndĩmahete kanya o thikũ igĩrĩ, acio nĩ matũnyitĩrĩire mũno na nĩ marahota gũtũmemerekeria gĩthomo gitũ kũrĩa gwa Gĩthima TV mategũtũrĩhia, mahũrĩre iruhĩ wega. Twĩna Clay Media, acio nĩ arĩa mara stream live ici mũrona gũkũ, mbica icio ũrona ikĩhũrwo gũkũ, acio nĩo mararuta wĩra ũcio. Ũguo ona ingĩaga kũmeta haha, gũtirĩ mũndũ ũtonete wĩra wao nĩ mwega na wĩra wao nĩ mũtheru. Gũtirĩ andũ manegenete online, maroiga nĩ maratũnyita wega. Ũguo Clay Media nĩ andũ a bata na nĩ andũ a kĩrathimo, tũmahũrĩre iruhĩ wega. Twĩna Equity Bank, acio nĩ matũnyitĩrĩire, mahũrĩre iruhĩ wega. Twĩna Musafiri Caterers, ũcio nĩ makũmbĩ, atungatĩri aitũ nona nĩ marathiĩ na haha ũguo, rĩmwe makanyua gacai kana rĩmwe makarũma kanyamũ kanini. Tũrathondekerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Makũmbĩ na kambuni yake, no kĩrĩa gĩatũma ndĩmũtangathe haha nĩ gũkorwo nĩ atũnyitĩrĩire gĩthomo gĩkĩ na maũndũ makagĩra. Hũrĩrai Musafiri iruhĩ wega. Mwajem Investments, acio nao nĩ amwe arĩa matũnyitĩrĩire na nĩ a kanitha witũ wa Priesthood ya Kamũtĩ-inĩ, mahũrĩre iruhĩ wega, nĩ matũhete indo ciao na tũgakena. Asanti. Thĩinĩ wao rĩu nĩ ngwĩta mũndũ gwĩtwo twĩna Spencer Premium. Mũtu ũyũ wa Spencer. Asanti. Thank you mũno nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũgũkĩte na ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Angĩkorwo he andũ matũnyitĩrĩire na makarũgama na ithuĩ wega nĩ Spencer, na nĩ wega ngũhe ndagĩka ĩmwe ũtũgeithie nginya andũ makĩmenyaga ũhoro wa kamũtu gaka kana nĩ gegũthiĩ na mbere Januari, tondũ andũ no marenda kũrĩa. Mũhũrĩre iruhĩ wega. Karibu sana. Saidia na maiki ingine hapo tafadhali. Maiki. Bishop, all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ndarĩria andũ aingĩ ũũ, nĩ ngenete ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo gũkũ. It's my first time njũkĩte gũkũ nĩ Katesi ya Assunta, nĩ ahũrĩire na njĩra njũke, ndamwĩra no gũka but nimechelewa kidogo, nĩtwanyitwo nĩ jam na Bishop no atuhoera maũndũ mega. Thank you so much. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrũgia mwaka wĩna Ngai, tũgatiga maũndũ manene arĩa Ngai atũrathimĩte namo, tũgoka kũmũcokeria ngatho. Kĩu nĩkĩo gĩkeno, na tondũ niĩ ndĩrasupportĩte nĩ nguona Bishop ngiuma gũkũ, tondũ nani nguma kĩroko nĩgetha ndathimwo. Ngai wa moya mũrathimia mũthĩ, tũtigũkĩte biathara, tũgũkĩte gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũnina mwaka wega. God bless you. Amen. Mũhũrĩre iruhĩ wega. Cecine Driving School, acio ndi ndamonera kanya ga kũgeithania na nĩ mũĩ nĩ matũnyitĩrĩire, ũguo
Kaito holire Nancy ruhiro wega. My Archbishop, Dr. JJ Getahi, wa Dorokathi, my Bishop, Mwangi wa Wanjiru, and all protocols observed. Mwathani agocwo, ngetwo Nancy Chege, na ngenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia, na no wega gũkiuga Chege nĩ baba. Mwathani agocwo. Ndigwire kanya gaka gatũmĩrwo atĩa harĩa mũndũ akonera, na nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo haha. Ndarugama haha na ngobia igire, ndamona ndugamite kanyamu gaka ni tondu ni karahe support. Mwathani agocwo. Ndarugama haha na ngobia igire, ya mbere ni ya gukorwo ndi wa priesthood ya Kamuti-ini na ndi wa Defora. Mwathani agocwo. Nikio murona ndi na gitambaya kia Defora. Iyo ingi ni gukorwo ndi CEO wa Cecin Driving School iria ifundithanagio na utereba uria wagiriire na tufundithagia tukiraga arutwo aitu raini itu ikoragwo ki majokeria ima riu ndina guoya na mutiranjoke ndigukigwa tufundithagia tukiraga andu atia raini ya Cecin ikoragwo ki erora uguo ni ndirona kwina arutwo aingi muno aitu guku na tondu angikorwo ndukuigua gwitigira rugama tu akorwo wathomeire Cecin ndagika imwe ndaheo ndagika imwe riu ni huthirite sekondi ithano uima rugama itu oi ginya nderereka wa Edu aya othe mathomeire Cecin na ngagoca Ngai na hena ngime haha ngagoca Ngai ni undu wa undu ucio tufundithagia utereba wa ngari ciothe ni tukoragwo na ngari manual and automatic ngari nene na ngari nini ni tukoragwo ginya na nduthi tumitaga A2 na ni tukoragwo na tuk itagwo A3 na ungienda kucenjerio undu wothe wigie driving ungienda gwika refresher ni tukugiraga ndukae kunoga ugiuka cukuru haria turi twire tuhurire thimu citu tukugire haria uri tucoke tugucokie na itanariganirwo last time ni ndariganirwo ni namba oya thimu yaku andike namba niyo ino 0721 663607 andu aria murerora kamera iria mwandike namba iyo nigetha angikorwo ukienda uhitaji oro wothe wa driving angikorwo wathomire miaka miingi ndwiriga kunyita ngari ukuhe refresher ni turamuhe 20% discount aria meguka kuma January nginya 30th of January no ndu cio ni ukorwo wi wa kugoca Mwathani undu ungi undu ungi ndagika iyo ni yathira ni gucokera namba yakwa ya thimu tondu twina branches all over na ndahota wahota gukorwo wi no ndungienda wigie driving uria moni kunjuria thaa ici ni gucokera namba yakwa niyo 0721 663607 Bishop wakwa uheage kanya gaka kaingi nginye guoyo utuike wa guikara chini. Thank you muno. Asante. Kaito muhurira ruhiru wega. Etago Nancy na guoya no uragithio kimuthiraga. Haya. Twena mundu gwitwo 711 o ni wiri hari ari o ni njui ndendete kwaria muno no ni mundu uria utunyitiriire muno ungenda ngari yaku yoho rwimbo ruthaka uthie kwa wiri no wateithika saundi ta ici makimbo mothe maya urona guku makiranitie ungimabatara uthie kwa wiri no wateithika no ni tondu uria asupportete githomo giki na ni Gideon ni wega tumuhurire ruhiru wega tumuhurire iruhiru wega tukwendete muthuri na tugutite geithia andu aingi Mwathani arogocwo. Happy New Year. Happy New Year. Nani ndugamite haha my Archbishop giteo kinene muno my bishop ni gucokiria ngatho Ngai ni tondu akoreka tuone mwaka mweru na turi agima. Amen. Kana ndo cio ti undu munene muno na koguo ni njoketie ngatho ni ndugamite haha njitagwo Wiri na ni ndi kambuni itagwo 711 Electronics ni twikiraga ngari rwimbo na toguo mufeuga nginya accessories cia ma speaker na maindo maingi ni twendagia kura ruthuri ungikwa kuu ni kungituona na ngawa muoyo atikwa kumurathima. Thank you Archbishop na Bishop ndio agutuhe kanya tukota kurugamirira undu toyo oro ni njui wega piu
hende Jesu athire handu akirigwo ni hangehunjiria iria-ini akiona etagwo gataru gaikarite ora gukari ka mundu etagwo Vita. Na riria athire gataru kuu kimurika na wetikire hunjirie hau Vita akimura hunjirie hatina uhoro. Mundu ucio aikarite tuku mugima agitega thamaki nari mutegi njorua no ndonire kindu. No riria arikire kuhuthira gataru kake ka Peter Jesu akimuria kimura atiriri riu ikiai ikeneti cianyu haria mbere na riria maikirie hau makiona undu muhuthu kwa Ngai tutikorera twamurutira tuthi na mbere tukimurutagira. Be blessed. Na ndakwamura Leo we uretagwo mutungatiri Wiri na ndakwamura na nindire ndareke inde mwire Wiri ugikinyukagia uguo kiambia kirekie ngeithi nigetha njigue taru igwe ni ndamwamura no amake Wiri tathikiriria turi ona tumaru tutigaririire ungigwa atiri ati ni ukuhota gututinda tindika handu hangi tutiregete kambuni ni ciothe cie guku ona iritaina gweta na mwi guku na wina kambuni na wigua ni ukwenda gutu support kana ni guthi na mbere na gu support kigongona giki ndure muhingiririe na kanya kau nde ndero no ndikaheane ni undu wa mundu ngenda gwika ati tondu kwena maundu matatigaririire no tutingigite twikianirira no mundu akiguithika wega igue ni ngwenda gwika undu ungi mundu ucio ti mugiriririe gwika undu wa muthemba ta ucio no wajigua riu ate nginya waraka nginya waraka Bishop Wiri ni atuongerera 50 muongerera iruhiro wega wanyu thiogere wanyu iketio ndoigatinda ngicokithia muthiri uria haha ni uru muno asanti sana kambuni ciothe iria ciguku mundu ukuigua kanya kau turi ahunjirie turi ahoere na riu kiria tutigaritie riu ni kuina Bishop goke atuhingire na tuhoere tuinuke githe tiguo oguo ri mundu akigua ni kwenda gutuongerera kindu ri no tukene muno to tutikwenda tugakorwo twina giconoko na hanini na not by the way Bishop ni ajande muririkanie hena karatathi gukwirite uthie wandike mabataro na kwina mundu hihi utekui aria matarari githomo-ini muthenya wandike mabataro mwena uyu ri ni maundu maria ukwenda gutigana namo mwaka-ini ucio wa 2025 ukwenda makurekie biu mandike na utegwitigira naguo mwena uyu ungi wandike maria urenda maria uraigua ni mahiu ati macio ingikirwo ni Ngai maundu makwa ni magira na Ngai wa muonia kumurathima oguo ndagika itari kuraihu Bishop ni aguka haha nigetha aruta igongona riu tuinuke turi arathime wa muco piu Bishop ungijitikiria uria nguhe twina Dama wa Dama Mobile Spares urirai Dama ruhiru wega wa mbere ngihe Dama andu aingi haha urona haha hakuhi othe ni mafans yake haha ayothe hakuhi othe ni mafans ya Dama undu ungi andu no maigua magikena Dama akimera happy new year tondu mamwendete muno na ni mamurumagirira muno undu ungi wa mwico piu ta kigongona tutingimwagira kanya tondu arugamite na ithui na njira nene ararugamire nginya na praise team na njira ya mwanya tiga makomire mutikagera gacira kau na nginya last year ni umwe waria ona matatoconorete tondu last year ario haha na this year nona nioka na riu mwaka uyu ungi niona riu ni kunini na riu ni guthia giciragia maundu macio sitagwo tu billboard area ya Githurai niyo tureheire area ya Ruiru niyo tureheire na andu okorwo matoe billboard iri hawo goro muno utai na ngiri 250 ndungeba billboard yo na imwe handu oguo mundu ucio ni arutete thagiri ciake 500 kurihira billboard icio abai mumuhorere Ruiru wega ni tondu uhoro ucio ndi arokire haha arato support na ciringi 200 muhorere Ruiru wega eti mundu wa kirathimo ni muko ndatugeithie
Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi. Ya dama. Karibu sana. Oyo alaokelio nginya na rwimbo. One, yeni. Lekero thire. Lekero thire. Dama Mobile Spares, Dukala, Dominica, Dama Mobile Spares, Lauza bei nafuu, Dama Mobile Spares, Dama Mobile Spares, Lauza vipuri halisi. Dama Mobile Spares, your mobile phone spares supplier. Riu ira ni praise team marabangire wira umuthi no wabanga wira ni DJ Aslay, the gospel CEO. Nona andu uria mohigite Nairobi ni gubanga wira mwero andu me wira nawe ugabanga wira ti wira andu me wira ukomete nawe ni urute wira waku ni wakiona wira onake ukia kuruta wira wiki atia tuli eki. Thank you so much DJ wanabanga wira iyo ni thiguku kana yani andwa ni abangite wira mwena wa Bisha wetinda wikarite hau 2026 ni gubanga wira tugie kindu muhu Bwana asifiwe. Amen. Archbishop wito Bishop atungatĩria itu arĩa me gũkũ tũtongoretio nĩ our rev ndikũriganagĩrwo ndĩ mũndũ wa gũbanga wĩra ona niĩ. Bwana Yesu asifiwe na kanitha wothe in general. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mũkenu mũno hamarĩtwo nĩ Dama Mobile Spares. Thank you so much Madam Phyllis tuga wa gwĩkĩrĩrwo Madam Phyllis CEO wa kũrĩa Spencer na igũa ũrĩa ararĩ Kĩrĩnyaga kĩingĩ nĩ kũrĩa kuma kũrĩa gwitũ na ndĩ wa Kĩrĩnyaga ũkorwo ndũĩ kũrĩa mwena wa Kĩmunye Kutus ona kũu nĩ gwitũ mũciĩ. Ndĩna mũciĩ wa Thubukia na Kutus no mũciĩ bado ndĩ mũndũ wa mĩciĩ mĩingĩ tũgũbanga wĩra ona kuo. Maũndũ mothe nĩ gũbanga wĩra ti ndai hamwe tegũbanga wĩra. Ndĩ mũkenu mũno na wa mbere nyambe ndĩmwĩre Happy New Year 2026. Happy New Year. Happy New Year 2026. Happy New Year. Tukĩingĩraga mwaka wa 2026 Archbishop witũ nĩ atwĩra atĩ igũrũ rĩarĩrie thĩ nayo thĩ yarĩrie tĩri naguo tĩri warĩrie ngano nayo ngano yarĩrie maguta namo maguta makwarĩrie. Mũndũ wĩna matũ nĩ aigua kiugo kĩu. Archbishop nĩ atwarĩirie tukĩhingũra gwa Kogi aikorwo mĩririko no ririkane na igua nĩ ndĩ mũndũ wa kũririkana niĩ kiugo gĩkũingĩra gĩtiumaga atwarĩirie tukĩhingũra kũrĩa gwa Kogi. Bishop nĩ waririkana igũrũ rĩarĩria tĩri warĩrie ngano yarĩrie maguta makwarĩrie. So nĩwe kũmenya ũrĩa ũgũbanga wĩra nginya ũkinyĩre nĩ kwarĩrio nĩ maguta getha maũndũ maku mahingũke mwaka wa 2026. Na rĩu ira nĩ tũraririe maũndũ merĩ hete maũndũ twĩrĩ ndĩramwĩrire ũndũ wa mbere you raise people around you na ũndũ ũcio ũngĩ tũrauga you honor the grace above you. Nĩ ũranyitire maũndũ mau a youth aitũ mũno mũnyite nĩ mũranyitire kĩndũ. Ndĩronire kũrĩa mĩtambo-inĩ andũ makiuga atĩrĩrĩ no wona nginya ndoĩ gĩthũngũ ti hona nĩ ona. Bata inyuĩ mũtiranyitire kĩrĩa ndauga gĩthũngũ kĩrokĩra kũ? Ũrĩa oiga Mũcaina oka gũkũ akĩnogia kwaria Gĩkũyũ nĩkĩ matindaga magĩtũhe pressure? Ndoĩ gĩthũngũ anga ti ona anga nĩ hona we ndũramenyire nĩkĩ? Arabu nĩkĩ maratũhe stress? Mũcaina angĩũka gũkũ reke ngwĩre tondũ Caina nĩ mokaga ndangĩtinda gĩ-struggle twathi kũrĩa kwa Nzu ndũtindaga atĩ agĩ-struggle amenye Gĩkũyũ gĩaku we nĩwe ũmenye ũrĩa gũ-struggle mũcommunicate. English is just a way of communication. Na dia discourage andũ arĩa marathoma tondũ na niĩ ndĩkĩrĩ o mũrutwo no ndĩrathoma o ngĩrutaga biacara. Ũmũthĩ naguo ngwenda ndĩmũtigĩre maũndũ matatũ. As you write your 2026 resolution ndĩrenda kũmwĩra maũndũ matatũ peke yake. Na ũndũ wa mbere choose who chooses you. Ucagure mũndũ ũrĩa aragũcagũra. And you have to be very careful the person you choose because the person you are choosing can make you or finish you. The person around you can make you or finish you. So be wise as you choose. So as you write your 2026 resolution, choose who chooses you. How to hamwe? So mufira ndukire mwana waku
we nĩ ũkũmenya kĩrĩa ũgũchoose. Ũndũ ũcio ũngĩ, after warĩkia go choose who chooses you, hena ũndũ ũngĩ ũgwĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ, you set your goals for 2026. Andũ aingĩ mahoyagĩra nĩ ikaraga tarĩu he mũndũ wahoya thaa ici, Mwathani ndenda ũhe ngari, Mwathani ndenda ũhe buroti. Now you have to set your goals. Ũrenda ũheo ngari, ũrenda ũheo ngari mũthemba ũrĩkũ? Ũrenda Ngai akũhe ngari Range Rover kana ũrenda Ngai akũhe CEO witũ wa kũrĩa Topaz? He andũ tũrarĩ mũcemanio wa women in business, ndiramera, as you set your goals, you have to know what you want. After knowing what you want, you have to set the time limit of what you want. The moment wera Ngai nĩ ũrenda ngari mũthemba ũrĩkũ? Ureda V8 ya 12 million, ureda Range Rover 18 million, kana ureda Vitz ya 1 million, kana 1.5. What do you want? You have to know what you want. So as you pray, you have to know what you want. So ugiset goal yaku ya 2026, ndiramenya aingĩ nĩ mauga atĩrĩrĩ, Mwathani he buroti. You cannot just pray for a plot. Wera Ngai akũhe buroti kũ? Arakuhe Juja arakuhe bypass arakuhe Runda kana arakuhe Muthaiga kana arakuhe kũ? Wamenya kũrĩa arakuhe rĩ, now you set time limit. Urenda akuhe buroti yo rĩ, aikorwo urenda akuhe after mĩaka 10, wewe nĩ ũgũthũkũmanga tondũ ndũrĩ na ihenya. No, the moment what set time limit, ndiramenda mweri wa gatandatũ, you'll work for it, you will sacrifice a lot for it. Tondũ mweri wa gatandatũ nĩ ndĩrenda buroti. Na kiu urenda rĩ, what is the worth of what you want? Know the worth of what you want. Not just praying for a plot. Ndirerire andũ aitũ kũrĩa atumia, mũndũ ũretha mbeca cia buroti kũrĩa mwena wa Juja, probably arenda mbeca, arenda ciringi milioni 1 kana 1.5. Mũndũ ũretha Ruiru mũgũtha arenda buroti ya milioni 4. Know the worth of what you want. Mũndũ ũrenda buroti Eastern Bypass Kamakis arenda ara work for 10 million. Mũndũ ũretha Garden Estate ara work for 15 million. Na mũndũ ũretha mũgũnda Runda ara work for 80 to 100 million. So know the worth of what you want so that you can be able to work for it. You cannot work for something you don't know about. Ndũngĩ work for gari na ndũĩ gari yumaga atĩa. Ndũngĩ work for gari na ndũĩ gari ĩrĩa ũrenda nĩ mũthemba ũrĩkũ. Now you want a Range Rover. Are you working for 18 million or 20 million? What are you working for? Know the worth of what you want. After knowing, first of all, know what you want in 2026. Then know the worth of it. Then set the time limit when you want it. Tondũ mũndũ ũrenda kĩndũ set biashara. The next year by mweri wa gatandatũ ndangĩrutanĩria ta mũndũ enda gũset after 10 years kana tiguo. So know the time limit of what you want. Choose who chooses you. Know what you want. Know the worth of what you want. Set the time limit of what you want. Otherwise, if you won't do that, ũkũnina mwaka noge ũtarĩ wamenya kĩrĩa wendaga o ũthiũrũrũkaga. But if you set the goal of what you want, tarĩu niĩ 2025, my goals were hingũre branch ĩno. And because I knew the goal, I work for the goal. You cannot pray for the goal while you are not working for it. Kana mbeca Ngai nĩguo aroka kwĩra nyita. You work for it, right? So know what you want in the year. Akorwo ndũmenyete kĩrĩa wahoera ũmũthĩ, we wahoya tu o ndĩrenda wĩra ũrĩkũ. Wa kwendia matumbĩ, wa kwendia mĩgũnda, wa kwendia ma apartment, what do you want? Mũndũ ũrahingũra wĩra wa kwendia spare, tiwe mũndũ ũrahingũra wĩra wa kwendia matumbĩ. Tiwe mũndũ ũrahingũra wĩra wa kwendia apartment. Kana no kĩenje kwendia apartment na ngiri igĩrĩ. So know what you want, so that as you pray for what you want, you have to know it, know the worth of it, and set your time limit for what you want. Tuga maũndũ mau marathikĩrĩrio nĩ mũndũ ũra set resolution for 2026. Not just pray for it, work for it, right? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ associate yourself well. Interact with people. Build a wide range of social network. O ũrĩa network yaku ĩ nene, the more chances of winning. Tiwathi handũ meeting-inĩ igongona ta rĩrĩ, we ũrauma ũthiĩte na ndũnamenyana na andũ erĩ. No nginya ũmenye atĩrĩrĩ, Tosu Motors tondũ endagia ngari rĩ, na the person is doing well, nĩkĩ arendia ngari na ti mĩgũnda? Nĩkĩ ndamarendia spare na ti ngari?
nikio arendia makorobia, nikio ara export na koti import. Uyu ekaga atia? Interact with people, know more people. Anywhere you go, make sure no mana arata ere kana arata tatu. Uka interact na andu. Build a social network. Tigokoro ate we andu a praise team. Tiga mundu ucio mutinde nake praise team hau gutire mundu unge uwi. Build a wide range of social network. Build with people, interact with people, collaborate with people, know people. Right? Maundu matatu twathoma. Choose who chooses you because and be wise while choosing because the person you are choosing can finish you or can build you up. Set your goals, set your time limits, know what you want, know the worth of what you want in the year 2026, and lastly, interact with people. Build a wide range of network. Know people. Collaborate with various network. There is power in social networking and collaboration. Anywhere you go, menyana na andu. Menya uria mekaga. Menya mekaga uguo niki. Know how they do it. Right? How twe hamwe especially mwana uria wa majenzi na mayuthi. Twe hamwe. Andu a biashara interact with people. Atumia okoro kwena handu atumia marathoma about biashara. Don't just be there. We wira-ini Monday to Friday. Interact with the people. Know what other women do to achieve their goals. Run something from them. You cannot run anything on your own. Etiguo, etotirare handu Madam Topaz. Turamenya na Topaz Driving School is doing a good job. Na nitukuminyitirira na tugukorwo tukimeikia mbere nginya kule mitambo-ini. Then you have to embrace technology, people who are here. If you are in a business or anything you are doing, nginya andu a ministry ni boy, you have to embrace the current technology. Igira ku mitambo-ini kuri andu mari. Igira ku TikTok andu mari. Igira ku Facebook andu mari. Igira ku TikTok andu mari. Because the way of communicating nowadays is through social media. Ore uranyita andu aingi o uria tocura ingira TikTok ukonania ngari iria wina cio no guturamenya kira wina kio. Otherwise I don't have to come through Kemburu dimenya ngari ira wina rio. Ingira TikTok advertise kira advertise. Ingira Facebook advertise kira andu mara advertise. Use social networking. Let us embrace current technology. Advertise what you do. Advertise even in the ministries. Akorwo meriri nkoni taruni gi uria hunjagira nie ndire ndathi gwake. Niki? He's using social networking very well. Right? Let us embrace current technology. And lastly, Madam Topaz, nego choose staff akwa 10. Na wewe the andu aku 10. Ndimarihire driving wa Topaz Driving School. So ndina andu igana. Andu 20. Wewe the 10 guku ndungiaga cirika ku matathomeire driving. Na ndugaikana na andu matathomeire driving. Ona rizi ndamenyaga driving muthenya ungi nyambe ndimucambie. Drama no nginya umenye driving tutingithia handu ria itari na ndereba ngagukua ndingigukua na ngurihe kana meriri koni ni ukuaga waru ino ndibati gukua waru ino pie ndungimukua agukue ni mukuaga exactly ndamwira no nginya thome driving school niguo turugire raise people around you, right? So whether andu 10 na ni jetha andu 10 kuma kuria Dama Mobile Spares marehe mathomere driving school getha andu aitumagie kothi niguo as you raise your brand na no guthi wega. Thank you so much and God bless you. Happy New Year 2026. Dama Mobile Spares, your mobile phone spares supplier. Asante sana, asante sana. Mutinake na nginya ni andu ucio 20 marehirwo driving Ekiutokera thimo. Ekiutokera thimo. Kiuge ida marathimo. Ni mundu aroragia moko na kuari ugai ngai rathima Dama na wira wake uture riu ri ndingirenga mundu ta ucio to no menya ni muhuri biashara wi gatu na ni arabudithia maundu maria mangituma andu mateithike githi tiguoi ngai wa mwako rathime muno Dama ni tukutiite tondu nae ni utiite andu asanti ngiuma haha ri ni tuma ni kuonete muthendegenye ari guku muthendegenye ku gategenye ate no ndegenye uka wake hara uyu hurirai ndegenye ruhiru wega wagera ku uyu mundu
ukagerera haria urigera gathuri oi kwena mbura tuthuri ni twakogwa. Karibu sana Ndegenye. Aba ungeithie mundu aba kugeithia uria wamwita ucoke ugeithiani. Yani ngari ngathi na mugatheka. Happy New Year. Happy New Year 2026. Agekorwo if you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, and you really want to show, if you are happy and you know, clap your hands. Thank you so much. Archbishop. Negwendete muno. Tutie twacemania no nĩngũiguaga kameme-inĩ ũrĩrai mũthuri ũyũ rũhĩ rwega Bishop Mwangi Zakayo ndũrĩ twacemania na nĩngwendete mũno ona atungatĩri a gũkũ na acirika mwathani agocwo. Nĩnjiguire nĩ mũhoeire atumia arĩa matarĩ na ciana magĩe, andũ arĩa matarĩ na wĩra magĩe. No he andũ riganĩirwo Archbishop ainire emerĩga gũteng'erio. He handũ mararĩte tũirio ona korwo karango uma gũkũ ona mũbĩ ũyũ ũrũgamĩte haha. He handũ ararĩte tũirio na thuti ĩyo ya kĩongo marateng'agĩra ũguo kwenyera. Ndũnamahoera mwaka ũyũ matigakĩrĩa ũguo mũthĩa we taria na no ũrĩa arũganĩte harĩa na thuti. Nĩ rita rĩa mbere gũkorwo ndĩ kanitha-inĩ ũyũ na nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno. Kĩnyũrũri gĩa Penina, kĩnyũrũri kĩa Hana gĩathirire rĩrĩa aheirwo mwana. Kinyũrũri kĩa Hana, kinyũrũri gĩa Penina kwĩ Hana gĩathirire rĩrĩa Hana arathimirwo na kana. Mwaka ũyũ wa 2026, 2025 kĩrĩa kĩratũmaga andũ makũnyũrũrie, angĩkorwo nĩ kwaga wĩra, angĩkorwo nĩ kwaga mũthuri handsome mũtungutanie, Ngai arokũhe mwaka ũyũ na nĩndakena mũno Archbishop na Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũbia mwaka ũyũ waigua ona handũ hararĩo rĩ. Na no rĩo rũngarĩte na gathuti 2025 kũrarĩo gĩkĩ thiĩ na kũu matũthuri twĩ maũndũ maingĩ mũno. Mũtiendete gategenye gaitũ hũrĩrai mũthendegenye rũhĩ rwega. Asanti. Niĩ ti kũrĩa ndarĩte ndariganire na andũ mareka atĩa mararĩa na heragwo mũtĩ ũgũagĩra ũrĩa wĩ haku. Niĩ mateng'era ngateng'era mathiũ ngathiũ tondũ nĩ wega gũteithania tondũ Biblia yugĩte mũgateithania. Wona mũndũ ateng'era mũgateng'erania na mambo inakuwa sawa. Haya tũthiĩte wega mũno. Andũ arĩa mena makambuni kana mũndũ o wothe ũkũigua atĩ nĩ ekwenda gũsupport gĩthomo gĩkĩ, nĩ ngũmũhe rũtha okĩo haha anjĩre ũrĩa ekwenda. Mũndũ o wothe tondũ kwĩ mũndũ tarĩ kambuni no nene indo ciake na naigua no ende gũsupport gĩthomo gĩkĩ. Mũira heanĩte gĩbungo kĩa rwĩmbo kĩmwe haha nĩ megũkorwo moka haha ũguo ũrĩa ũkwenda gũka na iga ũrĩa ekwenda gwĩka na Ngai wa mwene akũmũrathima. Ũguo ndenda gwĩta mũndũ tũtĩĩte mũno, mũndũ umĩte o Naikuru. Andũ a Ngai mũndũ ndangiuma o Naikuru twage kũmuonera kanya ka ndagĩka ĩmwe, na ndagĩka yake ĩmwe rĩ egũkorwo akĩina rwĩmbo nĩgetha na andũ acio makambuni kana mũndũ kwenda gũsupport gĩthomo oke haha anjĩre kwenda gũsupport na njĩra hana atĩa, na no ngũkiuga haha ũguo na no ngwĩra my bishop na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Ndenda ndĩmũrehere mũndũ wĩtaga JJ Junior. Nĩ mũiguaga JJ Junior? Wewe abai mũnjoke nĩ mũiguaga kana mũtiguaga? Mũtirĩ mwaigua? Rĩu ndakenda rĩu ti kũigua mũkũigua nĩ kuona mũgwĩka atĩa mũkuona. Ũyũ ũrona okĩte haha
Nĩ brother ya our Archbishop. Na tondu ndathie Naikuru ndamukora magongona-inĩ nĩ andeithagia. Na niĩ ndaiga ndĩmũteithie gũkũ. Na tondu nĩ ainaga ndaiga ndĩmũhe kĩbungo kĩa rwĩmbo nĩgetha andũ acio ndakorwo ndahe rũtha mebange manjĩra ũrĩa mekwenda njoke njokie gĩthomo kwĩ Bishop. Kagaha ũgeithanagie my brother. Mũhũrĩra irohĩro wega mata meimĩte o kũraihu. Na ningĩ to kuma kũraihu nĩ brother ya our Archbishop. Nĩ to wega tu tũkamũkenerera. Eni, karibu sana my brother. Keho. Niko kena thina kani niye. Rekei tugeithanie uguo. Happy New Year. Bwana Yesu asifiwe. Akoni uranyona pio pio na maitho maku mere njoere guoko uguo. Oya guoko akoni urehoka njegeke yaku etendĩngĩthũkia neighbor. Oya guoko akoni uramihoka. Ngai amũrathime mũno. Thank you Archbishop Daktari JJ pamoja na Askofu Mwangi, na shukuru sana na nĩndĩĩte mũno ndungata-ĩno ya Ngai ona gwĩtĩkĩra kũhe rĩtwa rĩaku ndĩagĩre itarĩ mũrũguo. Ũndũ ũcio nĩ wa gũtũma ngwĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai akwambararie mũno. Ndĩrenda kũina rwĩmbo rwĩtagwo Mwĩthĩnia na ngũĩ yene no ta mũndũ kũgucia kĩgui matũ, tondũ andũ aingĩ mena roho wa mũhaĩ na kwaria ndeto ciene nyingĩ na mũndũ kwaria ũrĩa kwenda kwaria. Wona mũndũ acokereria ndũgakundia kĩmahe ũhoro ndũkae kũmũtuĩra nĩ tondũ ndakoragwo e busy. Njĩkĩra rwĩmbo hanini o hanini ũguo mũmbĩa witũ ndahũra rũhĩ ũguo hanini o hanini. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ kĩaha tiga gwakanwo nĩ ngoro ndarathimwo tiga gĩkoro mũrata tiga ũiru wanjarĩrĩra itũũra-inĩ ndarathimwo mũndũ ũrĩa wĩthĩnagia na kũhene no ta mũndũ kũgucia kĩgui matũ tiga gwĩthĩnia na marĩa matakwĩgiĩ tũtikae kuonwo hana ta mũndũ ndahũra rũhĩ ũguo o hanini o hanini. Mwena ũyũ ũngĩ eraga na ngoro hatirĩ mũrata ta gwĩtaga mũru na rĩrĩa ndakuona ndiamenyaga wĩika wendo mĩrui twatigana we wathiaga kũnjatia mũndũ ũrĩa wĩthĩnagia na kũhene no ta mũndũ kũgucia kĩgui matũ tiga gwĩthĩnia na marĩa matakwĩgiĩ tũtikae kuonwo hana ta mũndũ ũcio. Asante. God bless you. God bless you. Asante. Aimĩte kũndũ kũraihu mũno ona Ikuru ũguo na tondũ nĩ anjĩkaga wega tathiĩ kũrĩa nake ndingĩaga kũmwĩka wega githĩ tiguo ĩ mũhũrĩre irũhĩ rwega o rĩngĩ. Mũirĩtu ũyũ rĩ aiga nĩ ekwenda gũ support neke atwĩre ũrĩa ekaga. Praise Jesus Church. Happy New Year. Hama rĩtwa njĩtagwo Angela na ndutaga wĩra kĩnyũthi-inĩ gĩtagwo Lions K Kamakis, and we are planning to support you with 10,000 from our spa. We'll send it tomorrow morning tukishaingia kazi. We welcome all the guys, men, mkuje tuanyoe to at Bishop nĩngũkwenja nĩtũthambagia nginya magũrũ na gũthondeka moko. And my CEO ako huku anaitwa Evangelist Betty Kim. She is our CEO of Lion Spa and Dance Sport. You're all welcome. Okay. 07 Wanyoike uko mwikirire namba. Wiko wanyoike. Wikirwo no wanyoike. Haya. Acio marugamite hau ro uguo tondu ni ngugo ria mekaga. Marugamite ro uguo nigetha gucoka thiini biu aria matainite riu maingire wega biu. Tondu ona kurenda kura. Ndenda gwita brother ya Bishop etagwo Mr. Washira
nigetha nake atugeithie nigetha tuigue wega. Ucio uma haha mbere ni brother ya Bishop, uyu nake ni brother ya Bishop, na tondu aimite ukuraihu kuria Karatina ni wega tumuhurire ruhi rwega. Asante, asante, karibu sana my brother. Amen. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirĩ ndona andũ ta aya. Njikai ũguo nĩ ũndũ wa Ngai. Bishop JJ na Bishop Mwangi Zakayo na arĩa othe me gũkũ, thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ndanagĩũka kĩo rĩngĩ, no ndĩrauga ũmũthĩ nĩ ngũka kũrũgĩria mwaka gũkũ, na nĩ ngenete mũno. Ndĩ haha kana ndĩ gũkũ, harĩ ũndũ ngegetie mũno, na my brother anangegia mũno. Anakira akanjĩra niĩ nĩ ngaiyũria andũ kĩwanja ũguo, na ngatua no itherũ. Tarwe wamuonire kiugo gukira. Tondũ nakigaga maandĩko marakira makoiga atĩrĩrĩ. Na rĩu nĩguo gũthiĩte na ngona ũguo no ngũcokia ngatho na Ngai akũrathime na gũtware kũraihu. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũmaga ningĩ nũgame handũ ta haha, na no ngũkĩgeithia Archbishop. Ndama nĩ ngũmũgeithĩtie na chairman, na tondũ kũrĩ o maũndũ ndarũgamia haha nĩ njũĩ no ngũmegwatĩra nĩ ũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndingĩtĩkĩrio no nyende gũthomerwo kiugo kĩrĩ haha na kĩndeithie mũno na kĩmũteithie mũno, na nĩgetha tũmenye kũrĩa Ngai atũtwarĩte. Ndiĩ kana nĩ mũndũ wa Ngai ũgũgĩũka. Isaia 54 mũhari wa 8 mũhari wa 7 na wa 8. Ndũgĩthiĩ na maiki o ĩno. Amina. Nayo. Na ele do. Kiugo kĩu nĩ ndĩagĩciririe ndĩ haha, na ndona nĩ kĩega tũthiĩte nakĩo, na tondũ nĩ twahunjĩrio haha nĩ njũĩ nĩ horĩ. Isaiah 54 verse 7 and 8. Nĩgetha tuone ũrĩa Mwathani aratuĩkĩte na ũrĩa acoka atuĩka, na tondũ ndigũtaũra, tondũ ndataũra mũkũigua njaragia ta Bishop wanyu. Amen. Kiugo kirauga ndiragutete kwa ihinda inini, ndiramutete o ihinda inini, no riu ndiragucokerera na wendo munene. Ndiraguthengeire kwa ihinda ndina marakara maingi. Jehova ni aratwehereire ena marakara maingi, no ngugucokerera na wendo. No egutucokerera na wendo utangithira tene na tene. Utangithira tene na tene. Nie Mwathani mugukuri, ni Mwathani mugukuri waiga uguo. Ni Mwathani uria utukuraga wauga uguo. Amen. Mwathani arogocwo. Ni turatetwo kahinda ki okane, no Jehova ni agutucokerera na wendo. Yes. Agituiguagira tha. Ngai ndamũrathime. Amen, amen, amen. Ndingĩamũgiria gũthoma aina korwo nĩ aina, ndingĩarekeke atĩa athome wega. Asante. Aha. Cio ndamera manyandĩkĩre nĩgetha ndĩmatangathĩre, tondũ nĩndona nĩmatũ support, no ngwendaga ndĩmatangathĩre oro rĩmwe, tondũ ngonete ta tũkũrĩa ndagĩka nyingĩ mandehera katathi nĩ nguga. Asante. Ndenda kũrehe Wanyoike wa Mũgũre haha ndagĩka nini tu, Wanyoike wa Mũgũre tu, ũke tu ũndeithĩrĩrie kũhe aini arĩa twĩ nao, nĩgetha tũcokie wa Bishop haha ũguo, nĩgetha atuhoere tuigue wega. Hũrĩrai Wanyoike wa Mũgũre rũhĩ rwega. Bwana asifiwe. Happy New Year.
Angeithia iwega. Happy 2026. Sawa, thank you so much. Ni jitagwa Nyiko wa Mugere na ni tondu wa mathaa ndire no ndungi gwika na ndire no ndungi nguga. Gwika uguo mufea ajira my bishop na my archbishop because of the interest of time. Kogo DJ witu tondu ni Joy Erere. Ni mwihariirie ituine wega. Mwaka wa 2026 tuinira Ngai akene. Tondu twambia wega. Gwenda DJ Ashley aini aria twina tondu twina aini aingi muno. Nidona twina waedu, situpigie waedu makofi mazuri. Nidamenya twina Mufia Polo na kene muinini agutuinira. Nidamenya twina Shiko Ales, tumpigie makofi mazuri. Na aria ange twinao DJ unichanganyishie kwa haraka sana nigetha tuthiete nigetha horo ucio ukorwo ukiri mwega. Ndire no ndungi jetereire utuhe rwimbo. Asante. Shikilia kidogo DJ. Riu niwe wiho. Rugamai na iguru ruto-ine. Rugamai toine tu. Tondu riu ngwiciria DJ areguthia tukanitie. Ndona ona ni handu hanyumire uguo ri. O kuma ndagiukire githomo-ini giki ndakinire ri. Raina asiru wakuinire tikarite thi. Rugamai andu a Ngai. Tigai gwitikira gucunga. Rugamai toine. Haya DJ nipe wimbo. Yuke muteithia toria thani ukuneithia matanoka kunina Ngai tuika muteithia matana kinya haria ndi Ngai tuika muteithia nowe tujuthireirie na kagutua mwihoko na tondu nduhotagwo Ngai tuika muteithia mamuthirie muno na makimunyarara makimwira no ahotwo ni itumumu na ithua makiriganirwo ati matanoka kunina Ngai tuika muteithia matana kinya haria ndi Ngai tuika muteithia. Asante, thank you. Tupigie Mufia makofi mazuri. Aturugamite oro uguo. Egwenda gutangatha Skyline Containers ni matuhe 10,000. Situapigie makofi mazuri. Na riu turugamite uguo. Tondra menya Triza hamwe na ithwe aya no tukumathoma o uria mathaa magukorwo magitwitikiria. Ndamenya wa edwe hamwe na ithwe. Are you ready nigetha twerereke? Aira ucio ngi akuhe kanya ga kwerereka. Ladies and gentlemen, kwa makofi mazuri nataka mnisaidie kushangilia mama yetu tunapomleta kwenye ukumbi. Tumpigie makofi mazuri. Asante. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Our Archbishop JJ Bishop Mwangi Zakayo, our Senator Reverend aria meguku na mapasta na family yothe ya priesthood. Bwana asifiwe. Ndire mugeni guku muno ndambiriirie o guku priesthood riria ndari muiretu ndari wa praise and worship koguo ndire mugeni muno na ni ndirakenerera praise and worship naona mmeendelea vizuri si ndio muthiete wega ta kindu kingi njigua moina ngaigua goosebumps umuthe nitokire na gacucu gakwa na ni gakumugeithia
nigetha tuine nderereka tutigate mathaa muno. Utasalimia watu? Ongea. Praise God. Praise God again. Mnanikumbuka? Naitwa Minister Peshi na nimekuja na sisi yangu Mamedu original na tuko na mbandeka tuimbe msikie. Ndeka ndeka kanterera ndeka ndeka kanterera ndeka ndeka kanterera ngando kamia wega ndiko DJ Ahaya DJ Aslay, the gospel CEO. My Archbishop uko haha Mwena Bishop ukaitwa ine Kanderere kokanyiterera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera ndogamia wega na igoro derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro utorere nyore magwa na matioka. Thank you guys tondo ndagwa ne ochoyaga kogwa no gweno ndogere kanguru mane Jesu modo ereri derere kanderere kokanyiterere derere kanderere kokandire derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro ndagwa ne joya tene kwea na borenke doshatwa mogothe kerara ihinda inini ajoya kinyithie kugorogwa kwa ihiga ucio niwe modo twende derere kanderere kokanyiterere derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro. Twende hapa sasa. Ogwa. Yeah. Ose kwasa nyenjere marima jeraine mambite mitego yao nigo mangwatie ukikanja mipango yao ya kunina iwe niwe modo ereri derere kanderere kokanyiterera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro nekionza igangoine itakorariwa dahema weko mare papa unjekeire orotora wambarare tio no tugirio ewe niwe baba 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 derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kanderere kangwinere Jesu derere kanderere kangwinere Jesu derere kanderere kangwinere Jesu nyogegetie ngoro yakwa derere kanderere kangwinere Jesu derere kanderere kangwinere Jesu derere kanderere kangwinere Jesu nyogegetie ngoro yakwa. Asanteni sana bishops. Gaya moradhime. Betari
makofi mazuri ya Flozi. Wapi shangwe na vigelegele jamani? Anaitwa Flozi. Gospel CEO. Atia kagona maiga magushogo maharo kana gatodo marino magigo nikigo ihigari arigora ninarege nagoge twekate kore higari rigaga todore tegeranaga no mahiga mage akia hekaro mage kire agira fata makere teneria na makere ganiro shane ikona higari aregiro nirore twekitari nere akoine onore wanyarare tonya kia barare tio nikia kaheore toine nego kira mode shane itono taya ode anyururia nego kira tukire sunigo kokwangai. Wapi makofi ya Liz Wangoi jamani? Tumshangilie kwa makofi mazuri. DJ Aslay, the Gospel CEO. Dana kehoya mono nakona mwathani tariganirwo nenie nagate mwihoko kinyaga kinya hando ngaiga mwihoko wakwa kwi mundu wa thi nderenda igothe twenderere tuge mabokera thimana ni maduroraga mauthe ona kana githomo kia mundu mane undathimite na ndire nyonetwo ndi mundu tari kiene gituine babokera thimana ni maduroraga mauthe ona kana githomo kia mundu mane undathimite na ndire nyonetwo ndi mundu tari Anaitwa Julius wa Kegosho. Karibu sana. Nisaidia makofi namna hii. Ere Ngai waruta mundu thina-ini toria wandutire akihũthĩra ciugo irĩkũ njiganu kuga nĩ wega rĩrĩa woya mũgiĩki toria ndarĩ ũkamũtua mũndũ nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho kene ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩ kũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Anaitwa Dama Dayos. Tumpigie makofi mazuri jamani. Asante. Safari yako ndi abiria nigikiro kiritio ndi mwathani kigeranio giakwa kiari kirito Ngai akinginyiria wega wake nikio kanua gakwa kayoire goci nikio ngoro yakwa iyoire ngatho kumwita Ngai mwakona kĩrĩgĩrĩro Yesu wambirwo mũtĩ igũrũ ũgĩthĩnio na kĩnyarirwo ũninĩra ruo na mathĩna nĩguo ndĩtũrĩre na thayũ nĩndarega gakwa gũthĩnĩkaga rĩngĩ na thĩna wakwa nĩ waũninire mũtharaba-inĩ Kalvari Atashirwo barine shaku Ukiuma maena bakame Wapi makofi mazuri ya Blessed Haki Naomi.
Piga makofi hivi. Ate. Wapi makofi ya komanda mwenyewe? Aya. Adone okire tia maithori gakena Roro yakwa iruire oro mwega Nirio ndugi waku Ugituma ndihande otakirima Wagarurire kigiriko giakwa Ugitua rwimbo rwakwa rwa gikeno Rito riakwa rigenyotagĩra maĩ Ũguo noguo ngoro ĩno ĩkũnyoteire Hĩndĩ ũkirĩtie maithori gakena Wapi makofi ya Shiko Ales jamani? Hallelujah. Wapi shangwe kwa Yesu? Weno adamakaga One dasiaro gikora ugithamaka One dainoka gatiga ugithamaka Kama thamaki thina mbere guthamaka Makofi kwa Yesu nami Anaitwa Francis Grace. Tumpigie makofi mazuri hata yakikuja jamani. Asante. Hawa wote ni waimbaji wetu. Tuwashangilie jamani. Imba vizuri. Turire oyo rimori tohaga nyodo waruo ona metageko dira twikania wero-ine we nyamo deani none joe wega Doro ne hinya wewe hinya wako Doro ne thayo wewe thayo wako Duri wareka mathina manine Yokorago oreria makumbi Duri wareka mathina manine Yokorago oreria makumbi wetu anaitwa Steve Mwas. Tumpigie makofi. Asante. Aya. Rabi. Oyo ni oro ameru na lemo mora sidi Cornelio gatoka ngakura le migwa na songe na roho ngegerire kondo kewa mire Ogwo kogwo. Hey! Igagabo kutela kikendio no tigoka igorera gererio neke Igagabo kukena kikendio no tigoka Oyo ni oro
chokora. Sahi yako hapa. Sahi. Ndio huyu sahi. Tempo kidogo. Bara kwa na shaitani yambelile ndaonoka ohendelea ndaibudile atenire gaiwama gaidioe kukwira atea ona dioe igekuheke niguo ngoro yakwigene nokugasithirie baba gaibu DJ Aslay, the gospel CEO. Ikundiria ciothe njũru Ngai ũkĩnduta harĩ cio ũgĩthara ngoro yakwa ũgwati-inĩ wa caitani Ngai ndiũĩ ngũkwĩra atĩa ona ndiũĩ ingĩkũhe nĩguo ngoro yaku ĩkene no kũgocithirie baba. DJ Aslay, the gospel CEO. Hĩndĩ ĩrĩa ngũmarĩkirie na niĩ ndiarĩ hinya wathirĩte wothe ndeciragia andũ makũnotonga ithe gwake gũtirĩ kĩguni no rĩrĩa ndacokire gwa baba ngĩhera ngĩmwĩra baba pole hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjũkĩirie irema ndĩrarĩ nacio ruo iria ndagurarĩtio hĩndĩ ĩyo tiga nĩ mwathani ũratharire kwakoma gũtirĩ kĩhurũko no rĩrĩa ndacokire gwa baba ngĩhera ngĩmwĩra baba pole hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjũkĩirie si wawili Our only Masai Mukorino. Yes, way. Anaitwa Erin Wams. Karibu sana all the way from United Kingdom. Tumpigie makofi mazuri jamani. Asante. Tena toire ahage bimaine jetereire no giuma na njĩra anjikie kuo neno yũthire no Jehova nĩ mũtaranĩro ũyũ ndarĩ gĩthano no nĩ ũyũ manyararaga no nĩ ũyũ wonekagĩrĩra na nĩ ũyũ ngetie ndire ndiganĩre mwathi wakwa
Harry Kamau. Tupigie makofi mazuri jamani. Hawa wote ni waimbaji wetu. We celebrate you. Ndiginyanaga na maundu kuma riria ndamenyire ati Ngai niwe utumaga mekike. Ndiginyanaga na maundu kuma riria ndamenyire ati Ngai niwe utumaga mekike. Na niĩ ngiuga niwe ngwenda, niwe ndathura, ũtuĩke mũrata wakwa waku wĩ Ngai. Niwe gĩtũmi kĩandũra muoyo niĩ, gĩtuĩke mũrata wakwa waku wĩ Ngai. DJ Aslay, the Gospel CEO. Anaitwa Virginia Sadala. Tumpigie pia yeye makofi mazuri. Hallelujah. Kai we more igoro wa more shugo chakanwa la itike igana bone nena shama wewe kaga we more igoro wa more modokeria mihomo mero keroko mokinyithia magoro makwa kuria gukinderu mureithi muoyo wakwa nyekine turu we makeria waria ndenataririo mudokeria mihomo mero keroko mokinyithia magoro makwa kuria gukinderu mureithi moyo wakwa nyekine turu we makeria waria ndenata one tuge igoro wa mothe shugo shakanwa gakwa itige igana bone nena shama wewe kara we more igoro wa mothe. And now, haya, nataka sasa awa mama wakuje sasa hapa. Wacha sasa tuone vile kanaenda kwenda. DJ Aslay, the Gospel Kila mtu sasa CEO. tuangalie hapa. Tuko na mwimbaji mpya. Daudi karire thĩ agĩka mathabu mawe ndũrĩonire ũmwendete naguo mara wamũrũĩrĩire ũtonga wamũheire kũnyitanĩra nake kiuge Ngai mũtheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri nĩmwĩhokeire maica makwa oe Ngai mũtheri andalaita manathondekwo makũnjũkĩrĩra no Ngai ndarĩareka magacĩra wĩra-inĩ mũrũi bara mwega no ehete rũtha atuĩke ndereba mũnene ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai
Ngai mutheri nimwongeire maisha makwa oe Ngai mutheri. Haya, twende kila mtu katika kidogo bwana. Atia. Asante. Ruo rwana donya rokadia ngoro gatonya kerine kurerera kuo nikuguka ngora ukaonia ngoro eno na ciugohoreru Ngai mangithekaga ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri. Asante. Thank you. Ngai mutheri nimwongeire maisha makwa. Asante. Asante. Ladies and gentlemen, kwa makofi mazuri. It is my pleasure and my privilege to invite our bishop. Wacha tumpigie askofu wetu makofi mazuri. Karibu sana askofu, we love you so much. Amen. Karibu sana. Amen. Asante. Hurira wanyoike ruhiru wega. Ukira toine. Hura rohe oguo. Neidere kuina rwebo rogo cigwĩtĩinĩre Ngai tondũ nĩatũhotanĩire Jehova tũmwambararie nĩwe mũthamaki mũnene nĩwe ũthamakaga thĩ yothe tiga Jehova ũrarĩ na ithuĩ Isiraeli nĩmoige ũguo tũrarĩ hakuhĩ gũthira no Ngai aratũhotanĩra twambaragia moko na igũrũ Jehova wamũkĩre ũgoci Isiraeli me mbara-inĩ Ngai nĩ wamahotanĩire mucoyaga moko na igũrũ Jehova ũkamahotanĩra ona ithuĩ twoya moko igũrũ Jehova wamũkĩranĩre tiga Jehova ũrarĩ na ithuĩ Isiraeli nĩmoige ũguo tũrarĩ hakuhĩ gũthira no Ngai aratũhotanĩra twambaragia moko na igũrũ Jehova wamũkĩre ũgoci. Amina. Help me to appreciate God. Hurira Ngai witũ ruhiru wega urugamite. Nataka usimame tu. Kuna kitu nataka unisaidie kufanya na ninataka unisaidie tu ukiwa umesimama. Ndahoya tu mundu wothe wi hema-inĩ ĩno arugame tondu he kindu ndĩrenda ũndeithie gwĩka. It has been a journey kubanga ũndũ ũyũ gũkinyanĩra na mahoya maingĩ kwĩhinga kũrĩa kũnyua kũhoya na Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ nĩatũma kwagĩrĩre. Amen. Ndĩrenda tu harĩ ũrĩ woe guoko igũrũ ũguo wĩre Ngai thengio. Thengio Ngai. Nĩ tondũ wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ wa mũcemanio wa mũthenya. Ndĩrenda uge ũguo ndĩrauga uga thengio Ngai. Thengio Ngai. Tondũ wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra riri. Amũkĩra riri. Gĩtĩo. Gĩtĩo. Na ũgoci wothe. Na ũgoci wothe. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Wĩ gĩtĩ-inĩ. Hũrĩra Ngai ũcio rũhĩ wega. Hũrĩra Ngai ũcio rũhĩ wega. Thank you. Last year twari ro haha ndikenda kwĩrwo rũgame nĩgetha ũndeithie kandu ndĩrenda gwĩka na tondũ ndĩ mũnabii ũyũ gũtaha na gwĩtahĩra nĩ ndagathagĩra andũ arĩa angĩ makone na makona na ndiendaga kũriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa nake Ngai ahete nĩ ndĩũririkanaga nĩ njũĩ ndĩrokire kũrĩ inyuĩ nĩgetha mũhe indo cianyu ndahoya Ngai amũtũngie. Amen. Kuri uraheanire nyingi kuri uraheanire nini na kuri uraheanire mahoya ndimuhote ni wendo ucio Ngai wakwa ro murathima. Amen. Na tondu maguta maria mundu akuaga
nimo matuikaga uteithio kana kirathimo kuri andu aingi. Ndoya guoko na iguru ndauga murorathimo inyuothe. Amen. Na mutikanage mbeca. Amen. Ngai arokurathima ni tondu wakwa. Amen. Ndahoya Ngai wakwa arokurathima. Amen. Na tondu andu kuria kamutini ni mwene maheaga Ngai wakwa. Mwaka uyu wa 2026 ndakunengera Ngai uria ndungataga. Amen. Urothie nake biacara-ini, urothie nake family-ini, urothie maundu-ini mothe no thie na Ngai uyu. Ngai wakwa gutongie na gutheremie. Amen. Uga amen. Amen. Ndari haha ngiuga ni ngacoka Ngai aretikiria njoke. Hindi ria ndiramuhoyaga ndamwirite wega muno ahe kimenyithia kana ni agakorwo kuo. And it happened. Ndikana Christmas wina bica ya muthenya kurari guku Sunday utuku. Tukihoya Ngai akinjira abotike kumitwarithia bomerugamia hau. Ngai akinjira ngakorwo ndi kiharo. That was before Sunday. Na ngajiriria kubanga mibango yothe. No ndui wothe ndirabangire na wiki cigana ona tondu uria menyerete guka kuri inyu nigetha muni support. Kanitha-ini gwitu gukigia na mohiki maingi. I thank God for that. Hurira mohiki macio mothe ruhiru wega. Ati turekire ohiki nginya December. Ngeremo ni gwitia andu mbeca ni kuona ta ungirwo ati no uradrain andu tondu nginya na mohiki macio maradrain nago ni kanitha kana mara supportagwo ni kanitha. Uhiki wa mwico turawikire headquarter mweri 13 14 mweri 14 na ni kanitha urarutaga indo icio. Ni ndonaga ta gwikuritu na ngona ta gutangihotekeka, but through faith Ngai ni atuma undu wikike. Ngai wakwa mukira ugoci na tondu anjirire wega muno makiria ndikarugama ajonore ndana jonora. No sadi ni endire kugeria faith yakwa tondu arekire thie kanitha na ngajiriria kuhunjiria andu akirekereria mbura. Arekereria mbura hemeno yothe ndandie gitaga mai iguru ikimaita mwena uyu na ikimaita mwena uyu kiharo giki giothe gikiaraha. Ngirikia ibada ndari no horo wa kurugana gwathiriria maguta maya ni njitikitie horo wa mahoya muno. Ndacokanagiriria thinjiri ayo wona guku twathiaga kunyitana moko nigetha tuhoe hinya wa Ngai ugakorwo nyumba-ini ino. Tugithie tukihoya ngirikia kindu tha emwe aria meguku matianjirite uria kuhana, but when I came here ndokire ngikora gutingiikarika. And it was Sunday hwaini bica icio ciahanaga uguo niguo kwahanaga thiini. But I thank God ni tondu wa timu iria yothe irerutire guka. Ngai ateithitie uria tubangeire mibango eno Ciro wa Bonyeza. Ndimenyaga kuria arutire idea ya muro ucio wakora hau. Ngikoretĩtie ngonia ngenenge ngonia 240. Lori giuka igeita muro ucio. Youth ya kanitha wa priesthood andu aria mokite kuona othe magiuka tukinyitanira. Ona ngindona ni ukuona ndari nginya na nguo yothe njiri tondu akoretwo ndauma kigongona-ini. And that ngira Ngai ndagareke ngoro yakwa iname. Ndathie toro ni thumbũrũkaga muno ni maundu. Atumire ngome na ndiegarũrire. Anjũkĩririe rũcinĩ. Anjũkĩria rũcinĩ tukiumagara andu aria mangĩrire. Itanauma hakwa gate-inĩ ndarugamire ngĩmera reke njĩre Ngai ũndũ. Ngĩmwĩra Mwathani wĩra ũcio nĩ waku. Ndinathiĩ kũgweta rĩtwa rĩakwa no nĩ rĩaku. Ona ũrĩa kwahanaga. Kwahanaga ũguo maĩ macio mahana ndoro ũguo ehana. But I thank God tondu Ngai arandaga kunyonia ati it is possible. Ngai ainvolvetwo maundu mothe. Ndeithia kuhurira Ngai ucio ruhiru wega. Ndeithia kuhurira Ngai witu ruhiru wega. Muhe ngatho cia kumuhurira ruhi. Tutinaconoka. Tutinathekererwo ni andu aria mathoire kanitha. Tutinathekererwo ni andu aria mathoire Ngai. No Ngai nionekanite ni tondu wa hinya wake. Ira Ngai ni wega. Ni wega Ngai. Uga tu ni wega Ngai. Ni wega Ngai. Ndio ngedarugamite handa ndi. Ndacokire haha ngiuga ni ngwiyenda. Ngira andu aya majerekerie moko because my journey ni Uhuru Park 2027. Amen. Na ngimera Ngai ndi akundeithia muno tondu ngakorwo na hema teno. Na ngimera ndiari Saudi hedwe gitwari guku. Half of this Saudi, half of it. Niria Ngai atuheire tuma mahiga hindi wengi. Amen. Ngai agituma andu amwe mani support.
ukirora speaker ira icuritio kuria ira icuritio mwena uria Ngai agituma tu andu moke nigetha maheane na ngwitikia atiri na ningwenda tu njerekerie maitho na unjerekerie guoko gwakwa ngikorwo ni witikitie ati no urathime mundu ngwenda tu wire Ngai ahehe mateno tondu mbeca iria ciothe ndiraitiriire haha ni njiganu kugura iria twikite micemanio yo ni njiganu kugura hema ino no tondu wagi wa mbeca ringi ni utumaga tukombore oya moko maku njerekerie uga Ngai ahe hema ino hema teno Ngai akuhe hema teno nä njä tä kä tie twauga nä gå gwä kä ka ithe niä ndikwaira moko ithe niä ndikå rathimä oya moko werekerie na kå rä niä uga atä rä rä o å rä a cigå ingä gå teithia ä ra Ngai ahe indo ta ici cia kå hunjia mwä rä ahe hema teno mwä rä ahe macini ta ici mwä rä ahe skrini ta ici mwä rä ahe kä rä a gä othe å ngä igua thondekera maikrofoni ya haha mbere mwä rä ahe kä rä a gä othe å ngä igua atä nä å kå menya nä gä gå kå thä inä wa må cemanio å yå mwathani nä ngwä gwatä ra indo iria ciothe itungataga na andå Ngai wakwa he mwathani he hema teno no warĩrie mũndũ ũmwe tu amĩrũgamĩrĩre amĩgũre no warĩrie mũndũ ũmwe tu agũrĩre macini ta ici thiĩ ngahunjie bũrũri-inĩ wothe wa Kenya mwathani rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndarũgamia mwaka ũyũ wa 2026 ndathima Ngai wakwa torĩa ũkũrathima andũ aya tona ndĩ mũrathimani na niĩ Ngai nĩ ndakũhoya ũndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru uga amen amen oya guoko igũrũ njerekeria uga amen amen theti wega ũguo nĩ ngwetire ndauga atĩrĩrĩ ngwetire ndauga atĩ ndanjirie 2022 kuga nĩ ngathiĩ Uhuru Park 2027 kwa hinya wa Ngai na ndiũĩ njĩra ĩrĩa ngagera na ndiũĩ ngĩti ĩrĩa ngaingĩrĩra tondũ ona ndiũĩ harĩa hingagĩrĩrwo na mũndũ ageraga kũ no Ngai nĩoĩ na gatagatĩ-inĩ kau mũndũ ũmwe egũkwa nyandĩkĩra njĩra nĩ ndapũrenji mũcemanio icio 500,000 by faith Steve wa protocol ajira I pledge 500,000 nĩ tondũ wa kũu Uhuru Park Ngai arokũrathima agwĩke wega niĩ nĩ njĩtĩkagia tondũ maũndũ mothe nĩ mekĩkaga ta wĩrorere ũrĩa gũkũhanaga ebu angalia uone magegania ma Ngai hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega andũ arĩa mauma nja mauma maita merĩ marĩa me thĩinĩ kana maita matatũ hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega thank you Ngai akũrathime na gwĩke wega nao ngwenda wambe ũikare thĩ ndagĩka ĩmwe ndikwenda kũrĩa ndagĩka nyingĩ tondũ ndarũthĩrĩria ndĩrona ndagĩka iria twĩ nacio nĩ nini mũno tũinũke but there is one thing I believe faith move mountains amen maũndũ mangĩ matiĩkĩkaga nĩ mbia mekĩkaga nĩ tondũ wa wĩtĩkio amen nĩ ngoretwo na mũtugo wa kwĩra andũ kĩgongona-inĩ nĩ tũigagĩrĩra kĩrĩa marĩtwa maitũ na mabataro maitũ na nĩ ngũkwĩrĩte ũke na karatathi hau ũikaire angĩkorwo nĩ ũkwandĩkĩte karatathi gaku ngwenda ũke ũkaigĩrĩra haha mbere amen nataka tu upange line yako ukuje ile mambo umeandika I have done this severally nikiwa kwa madhabahu nimeandika tu nimeambia watu waandike in the book of Esther chapter 8 verse 7 Esteri hata wale ambao wako online andika tu utaweka kwa Biblia yako ndani tondũ nĩngwenda ũgĩcoka ha ũgacoka na Ngai ndĩrerire Ngai agatũma andũ arĩa othe magoka makainũka na wĩira wa kuga Ngai nĩekaga David wa kuga Ngai nĩekaga thank you na tondũ Ngai nĩekaga ngwenda tu andĩke ũka ũigĩrĩre kĩgongona-inĩ harĩa tu ũkũigua nĩ ũkwenda kũigĩrĩra hata kama wewe utapanda tu usipande kwa sababu ya position wewe kuja tu mahali tu wekelea tu mahali bapo Mungu atakusaidia pole pole tu pole pole andika tu andika just write it down Ngai ũrĩa ũheanaga Ngai ũrĩa ũrathimaga Ngai ũrĩa wonaga na Ngai ũrĩa ũiguaga nĩ acenjagia maũndũ maitũ akamagarũra magatuĩka memega ũndũ ũcio ndakwĩra nĩwe weka na wĩtĩkio na niĩ kwa njĩra ya wĩtĩkio nĩ ndetĩkanĩria nawe nĩ mekũhinga ona ihenya ukatu ndukahanyũkio nĩ mũndũ ũke kahora maũndũ macio mangĩ mothe tũgwĩkaga where is Tony Tony alienda ama ameenda wapi
Nikisema hayo, unajua kuna wengine ambao ninatarajia wakuwe hapa. Hey, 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 hey. Hey, hey. Hey, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo iweza? Nasema kwani ni jambo gani hilo? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Nauliza kwani ni jambo gani hilo? Pole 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 pole, usisukumane. Ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Nauliza ni jambo gani hilo Baba? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Liseme, litaje, liseme, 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 litaje, liseme, liseme, litaje. Kwani jambo gani? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Yeye ni baba, yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Kwani ni jambo, kwani ni jambo hilo asilo liweza? Kwani ni jambo gani hilo Baba? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Nauliza ni jambo gani hilo Baba? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Ni jambo gani Baba? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza,
Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, atatenda Bwana, atatenda, atatenda Bwana, atatenda, atatenda Bwana, atatenda Bwana. Amen. Amina. Kama watu wanaendelea kukuja, kama watu wanaendelea kukuja, nikwenda gukwira wega hema ya gitungano ikiamburwo nigetha yeherio handu wega ukamenyaga ati kirikaniro-ini kia Ngai maundu maria mothe mekĩkĩire haha thikũ ithatu hinya wa Ngai ulio haha. Amen. Nimeangalia wachungaji kama wameandika, nikaona wao wamesema ni wa kuomba, but it is good. Wameandika, mumeweka kagunya niwandika ate maguru-ini ate wandika marua dreda tutana hoya because hivyo ndivyo ninagoja. Nataka tuombe, but before that, kama wewe unataka kuokoka, siwezi malizia mkutano wa leo bila kuombea wale ambao wataokoka. Number 2, nataka mtu ambaye amesikia kwamba you want to join priesthood, ndio kwenda kuingia kanitha-ini wa priesthood, ukahaha woko igwa ni ukwenda kuingia kanitha-ini wa priesthood, gutuika a member gwamukire officially tutanahoya na ndukoime hemba-ini ino itakuhoeire tukiinuka. If you are there, you want to become a mshirika kanitha-ini wa priesthood anywhere, na we hau uka korugame haha kuja tu simame hapa. Acha ninajua utasaidia gwenda nigetha muririkanage githomo giki. Thank you my brother, ni tondu ni urejire njuiri ndakumenya mundu wa Ngai arari na dread aroka Ngai ararikia kumuhonokia ndiramuhoera. Thank you mom, tondu muthi undu ni ukuonekana. Nataka wale wote ambao they want to join priesthood na wale ambao wanataka kuokoka, hebu kujeni. Jero kwenda atia. Aha. Hebu sikiza haya. Arenda gucokia ngatho. Aha. Ndenda uthikiririe munengere nigetha andu ma understand kirega tumajuge twandika haha. Ngera mukuru uria Aria nayo ate ni ngwenda uhutie tu werire mukurino uria ni ukwenda nguhutie. Ni ngwenda guti to ni ndite maguta maku. Aha. Gioka ni ndendire Ngai. Ndathie kuu tondu ndire mbia. Ndire atana ndenda guthie. Niki wari nakio? Ndari na tiuma. Atiuma. Okay. No hindi ndakwiraga uhutie. Nyona ndururu na gia kuria ndidi. Ndwari onake. No ndauma guku. Ndathire na haha. Kere baba dogo. Kikorana na thungu managirira. Ati ni magũteithanagia. Ndagithire hau na makinjoya. Nie ndarehirwo 300,000. Riathu. No githie no cooperation. Na tondu ni ndite Ngai ucio wa. Na maitame. Aha.
gatigarite na January ri ndirathio athungu acio no mandugamirire amen guthi kurutwo gaka ngigatigarite amina nie nguga Ngai aguturie na kumenyagirira maguta maku mau utuheaga Ngai waku aguturagia uru ungigoka Ngai agakuhonokia amina wow wow nina sababu ya kukuabudu amina ameni. Nataka kama unataka kutujoin kuja hapa, tunapenda wageni sana. If you want to join our church, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Hallelujah. Hallelujah, nina sababu ya kukuabudu. Hallelujah. Hallelujah, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Amina. Hebu nione wale wa kutaka kuokoka. Unataka kuokoka, inua mkono juu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Oya guoko iguru, urenda kuhonoka. Oya tu guoko iguru. Mwathani, rugamai kanitha, tusimame wote kanisa. Uthamaki ni gwoka andu mugwanja. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Nungi wi hau uraigwa andu 15. Nungi uraigwa ati ni akwenda kuhonoka. You are there. You want to give your life to Jesus. Oya guoko iguru ngikoloka haha. Tumenye woka nigetha tuhoe hamwe. Wow, this is good. Yeah, karibu sana my brother, thank you. Kuna mwingine ambaye anataka kuokoka. You are there. Sitaki kufungia hata mmoja. Kuja. Thank you. God bless you. Kuna mtu mwingine ambaye anataka kukuja hapa. Iliyomwagika imeshinda hukumu yote, imeniweka huru tele, ninaimba nimesamehewa. Ameni. Wathani wajirire rĩrĩa rĩothe ngarũgama handũ nĩ ũgakorwo wĩho, tondũ wĩ mũiguithanĩri tha Mwathani, ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha o mũthenya, arĩa wĩtĩkagĩria metage rĩtwa rĩaku na metwo ciana ciaku. Nĩ ndona moko moyo igũrũ haha, andũ makenda kũhonoka. Ndamahoera na mũcemanio ũyũ, ndamahoera na mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũretĩkĩra marĩtwa mao marutwo kuma mehia-inĩ, marutwo kuma gwĩ thitango cia kwao. Mwathani nĩgetha mekĩrwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, na tondũ nĩ kwĩendera meendera moimĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no akorwo manageria kũhonoka rĩngĩ magacoka na thutha, no akorwo Mwathani manageria rĩngĩ Mwathani magĩcoka na thutha. Rĩu ndarũgamia kĩhoto kĩa igongona rĩrĩ, aya marothiĩ magatuĩke ndungata, aya marothiĩ nyũmba-inĩ yaku makonere wega kuo, kĩrĩa kĩmaingatithagia Mwathani, kĩrĩa kĩmaumaga thutha, Ngai wa kĩgongona kĩrĩa gĩtũraga kĩmatengeretie, Mwathani ũromarekera. Mwathani kuma na rĩtwa rĩaku na thakame yaku Jesu, ndahanda wendo thĩinĩ wa ngoro ciao, naguo honokio waku Mwathani ũroingĩra thĩinĩ wa ngoro ciao. Meciria mao nĩ ndamatheria, ndamekĩra ibuku-inĩ rĩaku rĩa kĩrĩkanĩro, ndamaruta kuma ibuku-inĩ rĩa mehia na rĩa gũthira, ũmekĩre kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ matikanacoke kwĩhia. Thitango ciothe cia mehia, thitango ciothe cia ngoma, mehia marĩa mothe maneka, Mwathani ũmehererie. Rĩu nĩ ndakĩmarathima Mwathani, ndamoera guoko na igũrũ, njĩtĩkĩtie nĩ ũkũmarathima kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. nĩ mwahonoka, ugai ameni. Amina. Jehova, gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kuonania atĩ Ngai wa kĩgongona ndũthirĩte mũcamo.
aya nĩ mauga atĩ mekwenda kũingĩra nyũmba-inĩ yaku maheagĩrwo ũhoro kuo na makarathimagĩrwo nyũmba-inĩ yaku. Mwathani rĩu nĩ ndakĩmahoera ũũ maingĩra nyũmba-inĩ yaku Mwathani rĩ ũkamonia kĩhoto gĩa kũmarathima na kũmarathimagĩra bamĩrĩ ciao. Mũthĩ nĩ ndametĩkĩra ndĩ haha atĩ rĩu rĩrĩa mekũingĩra nyũmba-inĩ yaku yothe njĩrĩ nyũmba-inĩ yaku ya kĩgongona Ngai kanitha-inĩ wa priesthood nĩ atĩ rĩu kuma ndagĩka ĩno Mwathani nĩ magĩa na mũrĩithi nĩ mekũrĩithio nĩ megũtuĩka ndungata hamwe na ithuĩ nĩ marĩonagĩra wega kĩgongona-inĩ marĩonagĩra wega nyũmba-inĩ yaku nĩ ũrĩ marathimagĩra kuo. Reke ũhonokio ũyũ ũtuĩke wao ũtuĩke nyũmba yaku ya kĩrathimo nĩ ũndũ wao na bamĩrĩ ciao. Ngai marĩtwa mao marwandĩkwo nyũmba-inĩ yaku marwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ũreke Ngai kũgĩa na kĩrĩkanĩro atĩ mũcemanio-inĩ ũyũ nĩo metĩkĩrĩire gũtuĩka ndungata ciaku marathimage mekage wega. Reke Jehova metanio nawe no marathimage kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuge ameni. Oya guoko ithuothe ta kanitha andũ aingĩ rĩu nĩ maingagĩra kanitha magacoka makauga nĩ ndaiguire kĩroho kĩanjĩra njikarage nyũmba. Oya guoko igũrũ uga aya matorie uga aya matorie na monere wega nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngwenda kũmahe kamweke mekumĩra haha ashas nĩgetha moe marĩtwa mao na twamũnyita ũgeni ibada-inĩ citũ harĩa kanitha witũ wa Kahawa West harĩa roundabout wa Kinyoguo nĩ ũkuona kĩbaũ kĩa kanitha wa priesthood. We welcome you uke utungate hau Ngai akũrathime na nĩ ũkuona kĩrathimo Ngai akũrathime. Na angĩkorwo umĩte kũraya kanitha ũrĩa wothe ũngĩkora wĩ kĩbaũ kĩa priesthood ingĩra kũu nĩ tondũ twĩ ngwatanĩro ĩmwe na ya gũtoria mahũrĩra irohĩro wega. Thank you. O ndagĩka ĩmwe tu hau nĩgetha magĩe na mũndũ tu ũngĩmatĩkĩra kĩa our ushers nĩgetha woe nginya marĩtwa mao na namba ciao cia thimũ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. God bless you. Imeniweka huru tele, ninaimba nimesamewa, damu yake iliyomwagika imeshinda hukumu yote. Imeniweka huru tele, ninaimba nimesamewa, nimesamewa, nimesamewa. Amina. Nataka tukaweze kusimama wote as I welcome Bishop Joshua na Bishop Damae hapa kwa madhabahu na washikaji wengine wale ambao wataweza kukimbia hapa juu because we need to pray for this. Haya makaratasi yote toni kidogo tu. Maratathi maya mandĩkĩtwo mũndũ ũraregana na mũrimũ kũnyua ndawa. Maratathi maya mandĩkĩtwo mũndũ ũraregana na cira. Maratathi maya mandĩkĩtwo igũrũ rĩa mũndũ ũtarĩ thayũ, mũndũ biacara yake harĩte maũndũ make. Maratathi maya nĩ kũrĩ andũ mandĩkĩte marenda 2026 Ngai amahe mawĩra, Ngai amahe mĩciĩ, Ngai arathime ciana, Ngai atume maumagare. Nĩmo mabataro marĩa twĩ namo. Nataka tu wengine wakae hapa, hatuwezi toshea juu wote, wengine wakae hapa ili watu wote wakaweze kusimama. Ngwenda tũrũgame ithuothe nĩgetha nĩ ngũcoka ndĩgĩrĩrie na Ngai nĩagũtuĩka wega. Nipeo microphone ingine nĩgetha tũrũgame ithuothe. Rũgama tu tũrĩkĩrĩrie mũcemanio ũyũ tũrĩkĩrĩrie wega. My God, my Father, my Jesus. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Esteri 8:7 ngetherwo microphone ĩngĩ. Amen. Esther chapter 8:7 the Bible say Muthamaki Ahasurusu akĩra Queen Esteri na Modekai ũrĩa Mũyahudi atĩrĩ. Nake muthamaki jetereire ndĩmĩone screen-inĩ. Nake muthamaki akĩra Esteri na Modekai atĩrĩrĩ. Nĩndĩracurithirie Hamani tondũ wa gũthondeka mũbango wa kũraga Ayahudi. Cokera rĩngĩ mũndũ wa Ngai. Muthamaki Ahasurusu akĩra Queen Esteri na Muthamaki Ahasurusu akĩra Queen Esteri
na Mordekai na Mordekai uria Muyahudi atiriri ndiracũrithirie Hamani tondu wa guthondeka nindikitie gucurithia Hamani tondu wa guthondeka mubango wa kũraga Ayahudi na indo ciake ndiracihe Esteri. Uguo nĩ twĩkĩirwo hĩndĩ ĩrĩa baba akũrũgamĩte haha mũndũ gwĩtwo Hamani na mĩbango yake na ũtungata wake wothe nĩ tũthitangĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndikwenda gũcoka na thutha, no ngwenda rĩu kũrehe kĩrĩkanĩro kĩerũ after kũraga Hamani, after kũraga kĩrĩa gĩgũthĩnagia, after kũhunjĩrio na kũndikĩrĩra, after maũndũ marĩa mothe tũndikĩrĩire ma tene mariganĩre, rĩu ndĩrenda gũgũtigana mũraika mwerũ ũrĩa ũgũtwarana nawe mwaka ũyũ. Uga amen. Mũraini wa kanana ekoiga atĩa? No na kuhana ũguo rĩ, no na kuhana oro ũguo rĩ, no mũkĩandĩkĩre Ayahudi ũndũ wothe mũkĩenda thĩinĩ. Rĩu nĩ twamũhe rũtha kuhana ũguo. Mũthamaki akiuga atĩrĩ nĩ ndamũhe rũtha rĩu ona kuhana ũguo thĩna wa maũndũ marĩa mothe mũrahetũkĩire, kĩrĩa kĩngĩ mũrĩha kana kĩrĩa kĩgũtuĩka irĩhi rĩanyu, rĩu nĩ inyuĩ mũkuoya authority. Mwĩandĩkĩre maũndũ marĩa inyuĩ mũkwenda. Ti niĩ ngwandĩka tondu kĩrĩa kĩramũhinyĩrĩirie nĩ kwandĩkwo kĩrandĩkĩtwo. Hamani nĩ ũrandĩkithĩtie atĩrĩrĩ Mũyahudi wothe ndakanatũre na thayũ. Nĩguo nĩ kwandĩkwo kũrandĩkĩtwo mũtarĩ ho. No rĩu rĩ nĩ ndamũhe rũtha andĩkai arĩ inyuĩ. Watho ũrĩa ũramũtindĩkaga, watho wa kũragwo, watho wa gũtũra mũrĩma wa cimeni ngeti-inĩ, watho wa gũtuĩka mũtingĩtukana na nyũmba ya ũthamaki, nĩ kwandĩkĩrwo mwandĩkĩirwo na mũtiarĩ ho. Ona gũcurithio thĩinĩ wa njithe nĩ kwandĩkĩrwo maũndũ marĩa mothe mwabangĩirwo mũtarĩ ho. Mwathani arogocwo. No rĩu nĩ kũrĩ kaũndũ tũgwĩka nĩ tondũ nĩ mwangaĩra, nĩ tondũ nĩ ndona mũtiarĩ na mahĩtia, nĩ tondũ nĩ ndona mũtiarĩ ho. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Macaka ya 5 mũraini wa 9 maandĩko moigaga nao maithe maitũ makĩhia na rĩu matirĩ ho, no ciana nĩcio iraherithĩka, no ũkorwo kĩrĩa gĩtũraga gĩkũgiaga kiumanĩte na kũrĩa waciarirwo na maũndũ marĩa wakorire na ndwarĩ ho wambe ũrio kana nĩ wega. Hello. No ukorwo mũrimũ ũrĩa ũtũraga ũkũgiaga nĩ wa generation wa inheriting. Mwathani arogocwo. Gwitũ nĩ tũrĩ pressure, gwitũ nĩ tũrĩ ulcers, gwitũ nĩ tũrĩ diabetes, gwitũ nĩ kũrĩ arthritis, nĩ tũturagwo nĩ magũrũ gwitũ. Mwathani arogocwo. Gwitũ nĩ tũgĩa depression. Kwĩ family ĩrokĩte andũ othe mena depression othe. Wewe maroro kona ta mesa wala matire sawa. Nĩ depression. Marokete huduma kamũtĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. No ũkorwo maũndũ marĩa matũthĩnagia rĩ mandĩkĩtwo tũtarĩ ho. Na niĩ nĩnjĩtĩkĩtie ũhoro wa kwandĩka rĩu ndĩ ho. Tondũ ũndũ wothe wandĩkĩtwo na ũkahũrwo mũhũri na gĩcũhĩ kĩa mũthamaki, ũndũ ũcio nĩ ũkagarũrwo na gũtirĩ mũndũ ũkaũgitharia. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩkĩo gĩatũma ndĩmwĩre twandĩke. Tareke ndĩtheria na ndĩrute. Ndinamwĩra mũndigĩre thiĩ namo. Aca ndamwĩra mwandĩke twĩtĩkanĩrie atĩ kĩrĩa gĩothe twagweta haha maguta-inĩ maya kĩgongona-inĩ gĩkĩ marĩa mothe tũroigaga nĩ mekũriũka twĩtĩkie 2026 atĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. How many of you believe in that? Yes, I believe. Andũ maragia ũhoro wa kanitha wa kamũtĩ-inĩ makaugaga atĩ kanitha ũcio no itonga twanjirie tũtarĩ nĩguo. Na niĩ nĩ mandĩkithagia rĩrĩa rĩothe ndaigua Ngai anjĩra andĩkithia ngamera andĩkai o mũndũ akandĩka. Nĩkĩo gĩatũma ngwĩre ona rĩu wĩke atĩa wandĩke. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ũndũ wothe wandĩkĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũthamaki na ũkahũrwo, tondũ maũndũ maya mothe twandĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũthamaki. Thoma gaka ũrenda passport stamp
akenda change my life. Leo ni ujire kana uhote gucenjia life yo yake. Asa. Mojire kana ni ndi muhuri wa kuhura stamp thini wa passport ni ndi. Asa. Uri anake arenda favor. Iyo no ndikimwitirie. O ndigo thoma ringi tondu uyu ri urauga nginya kwenda grace yakwa cio mutige nake. Bas niwe niwe muno kazi school fees healing uponyaji ni arenda ndoa na niĩ nĩngĩkĩhikanĩtie mũndũ wa Ngai. Aca ndũĩ reke twarie ũrĩa kũrĩ. It is only through faith. Faith move mountains. Akandĩka atĩrĩrĩ nĩ arenda ena case kotini akauma hau ndirĩ jaji agacoka akauga sijui nani apate kazi ni arenda shamba aponya familia yetu. Arauga niĩ niponye sio mimi ni kwa jina ya mfalme. Amina. Ati nĩ mũndũ wothe wandĩkĩtwo na rĩtwa rĩaũ rĩa mũthamaki ũndũ ũcio ũngĩhũrwo mũhũri niĩ ndoka kũhũra kĩ mũhũri no twandĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩaũ rĩa Jesũ. Amina. Ni mũthamaki mũnene na twĩhokete tuge thĩinĩ wa ũndũ ũyũ wothe twandĩka haha because it is through faith and faith move mountains. Mũraigua ũcio ngĩrauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ ũndũ ũyũ wekĩkire mweri 23 mweri-inĩ wa 3 mweri ũrĩa wĩtagwo Asivani Moridekai agĩta Turani twakwa mũthamaki agĩtwĩra ũrĩa tũkwandĩka marũa-inĩ kũrĩ Ayahudi ona kũrĩ anene abarothi na atongoria a mabũrũri mothe 127 kuma India nginya Ethiopia. Marũa macio mandĩkĩtwo andũ a bũrũri na rũthiomi rwao o hamwe na mwandĩkĩre wao. Koguo mũndũ ũrĩa wandĩkana Gĩkũyũ Gĩthweri o mũndũ na mwandĩkĩre wao ona Wayahudi makĩandĩkĩrwo na rũthiomi rwao na kũringana na mwandĩkĩre wao. Ũngĩthiathia na hau rĩ nĩ kũgarũra magarũrire magĩtĩkĩrio metĩkĩrio kũikaraga metha-inĩ ya thamaki. Ona ndĩrenda gũkũgarũrĩra rĩu rũgama na magũrũ maku nataka usimame kwa miguu yako. Gwenda Bishop Joshua ũkaha uria Ngai akũba gũteithia ũhoro wa maratathi maya. I just want you to pray that. Oya imoko manyu na igũrũ kama umeketi tu simama. Ũtukũ ũyũ nĩ mũraihu mũno na wahota kũũrĩkia kuma ũngĩrora kuma ũrĩa ũrokire gũkũ thikũ ithatũ. Just man of God. Jehova. Amen. Ciugo ciaku cioiga tũhũre mũhũri. Amina. Andũ aku nĩ mandĩka. Yes Father. Tũrahoya atĩrĩrĩ. Yes Rabbi. Kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru. Amina. Ũrĩa ũhũraga mũhũri. Amina. Mathĩna maya mothe. Amina. Mabataro maya mothe. Amina. Arĩa arwaru Ngai. Arĩa methi. Arĩa mena macira. Arĩa marenda mĩgũnda. Arĩa marenda ihiko. Arĩa marenda kũhona. Hũra mũhũri ndagĩka ĩno. Hũra mũhũri Januari. Hũra mũhũri. Rĩu tũrũgamĩte kĩhingo-inĩ kĩa mwaka wa 2026. Amina. Tũrĩ mweri wa mbere wa Januari. Muthenya wa mbere wa Januari. Hũra mũhũri Januari. Hũra mũhũri Februari. Hũra mũhũri March. Hũra mũhũri April. Hũra mũhũri May. Hũra mũhũri June. July and August. September, October. November and December 2026. Twoiga atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ mahũrwo mũhũri kĩgongona-inĩ gĩkĩ magongona marĩa marutĩtwo nĩ ndungata ciaku nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩrũgame. Ĩtĩkĩra na ũndũ wamo na ũndũ wa Roho Mũtheru. Hũra mũhũri. Hũra mũhũri. Hũra mũhũri. Mwathani ona mũtumia ũyũ ona mũthuri ũyũ ona mwanake ũyũ ona mũirĩtu ũyũ Mwathani ciana iria ciandĩkĩtwo haha rĩ cione Mwathani mawĩra marĩa mandĩkĩtwo rĩ hũra mũhũri. Biacara iria ciĩ haha makanitha marĩa me haha iko iria ciĩ haha mathĩna marĩa me haha atĩrĩrĩ Jehova hũra mũhũri. Hũra mũhũri. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũtiga gũgũthaitha. Hũra mũhũri na andũ aya kuma
mone wega. Andũ aya kumone wega. Andũ aya kumone wega. Hora mohori. Andũ aya kumone wega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maninĩtwo nĩ ngoma iria thũku. Arĩa moetwo na mĩnyororo. Rĩu nĩambĩrĩria gũtuĩkanga. Arĩa maigĩtwo thĩ. Nĩmambĩrĩria kwambarara. Arĩa makinyĩte mũico. Hingũra njĩra. Arĩa igũrũ rĩao rĩũmĩte. Rĩu nĩrĩambĩrĩria kũihũga. Rĩu igũrũ nĩrĩarĩrie thĩ. Nayo thĩ yarĩrie ndibei. Yarĩrie maguta. Ona yarĩrie all the grains. Mwathani. Rĩu igũrũ nĩrĩhingũke. Igũrũ nĩrĩhingũke. Rĩhingũkĩre andũ aya. Kiuma hema-inĩ ĩno rĩ. Ĩno ya gĩtũngano rĩ. Rĩu nĩ mahũrĩrwo mũhũri. Atĩ igũrũ nĩ kwaiguo. Igũrũ nĩrĩahingũka. Njĩra ciao nĩciahingũka. Arĩa marenda gũthiĩ bũrũri cia kũraya. Njĩra ciao irohingũka. Njĩra cia maĩ-inĩ. Njĩra cia rĩera-inĩ. Nĩnyomo. Njĩra cia andũ aya nĩihingũke. Njĩra cia andũ aya nĩihingũke. Oya moko maku na igũrũ we. Njĩra ciaku nĩihingũke we. Njĩra ciaku nĩihingũke we. Njĩra ciaku nĩihingũke we. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maratungata. Njĩra cia ũtungata nĩihingũke. Arĩa me ihiko-inĩ. Ihingo ciao igĩe na njĩra. Arĩa marwarĩte. Nĩmagĩe na njĩra ya ũhonio. Amũkĩra mwena wa ũrĩo. Amũkĩra mwena wa ũmotho. Amũkĩra mwena wa mbere. Arĩa me thutha wakwa. Njĩra nĩihingũke. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa The mighty name of Jesus. Mwathani rũgamia arĩa mabatiĩ kũrũgamia. Handa arĩa mabatiĩ kwĩhanda. Makĩria tũige muoyo. Tũige muoyo mwaka ũyũ. Tũige muoyo. Tũige muoyo. O ta ũrĩa daktari atwarĩrio ũmũthĩ. Tũtiagĩte itanda cia gũkoma gwitũ. Nĩgetha tũgakome mathandũkũ-inĩ. Arĩa matuĩrĩirwo gũkua. Arĩa marandĩkĩirwo gũkua. Nĩtwakanja ikuũ ciao. Nĩtwakanja ikuũ ciao. Rĩu twaria muoyo. Twaria muoyo. Twaria muoyo. Kĩrĩa gĩothe kĩrakua. Biacara iria irakua. Iko iria irakua. Twaria muoyo. Twaria muoyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai uria mbura yaku. Uria mbura yaku. Uria mbura yaku. Mwaka-inĩ ũyũ. He andũ aya mbura ya kĩmera. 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 Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maige muoyo meyonere. Mawĩko marĩa weka. The manifestation of your works in the spirit. In the name of Jesus. Mwathani tũige muoyo. Kuone atumia makĩgĩa mahu. Arĩa mataciaraga makĩgĩa mahu. Mwathani tũige muoyo. Kuone arwaru makĩhona. Mwathani tũige muoyo. Kuone andũ matarĩ mĩtoka. Magĩtwarithia mĩtoka. Jehova tũige muoyo. Matarĩ nyũmba rĩ. Tũhingũre nyũmba ciao. Tũhingũre nyũmba ciao. Arĩa marenda gwaka tũhingũre nyũmba ciao. Arĩa marenda mĩgũnda makĩgũra. Arĩa marenda school fees Mwathani. Tuona magĩthomithia ciana. Oya moko maku na igũrĩre Mwathani njiga muoyo. Njiga muoyo mwaka ũyũ. Nyone mawĩko maku. Nyone mawĩko maku. Nyone mawĩko maku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Ona mũriũ. Ona Roho Mũtheru wa Ngai. Amen. Tupigie askofu makofi mazuri. Amina. Bishop Damae, na wewe ukuje vile Roho wa Mungu atakuongoza. Ni wakati wako sasa. Thank you guy. Na wagĩrĩire mwaka ũyũ wa 2026. Yes Lord. Ti kĩndũ tũkũnengerete nĩgetha tũkorwo ho. Yes Lord. No harĩ ũndũ ũmwe wangegia ngoro yakwa atĩ rĩrĩa andũ aya mekwandĩkaga rĩ,
Atedia ya werori eciaragwo maguru nimo mamitongoragia yakinya bururi ututoraga ekerwo kahonokagio ni maguru maku na kamondo agiciarwo ri aumaga na mutwe Ngai na nikio maundu maya mandikwo ri mandikwo kuma hakiri-ini tondu nimo maramutanga na nimo Ngai engenda muhingirie no ni ndakuhoya undu umwe ndukareke undu uyu ri arekie kuwandika ri Jehova tuike wa toho ona tari okwandika tondu andika na kunengera ona ndanekera muhuko aiga kigongona-ini giaku agiturwa-ini kia maguru mako o haria we Ngai uceraga aira mwera Ngai atiriri riu to ndungata tu na meigo maguru-ini make ni tondu ucio niwe unjeteire atuika mundathiri haha ni hari mundu wina cira ni hari mundu utigetie matuko manini Jehova makuma thi no ni twanyita migwate hinya wage kuo riu ndukugia na uhoti thiini wa ritwa ria Jesu nikuri wandika haha na ndagira Jehova ndagatukithia ro muthenya wa muthi no twandikire tauga atiriri ati riu ni agutukithia akiri ona thayo na kio gikuo ni gikanie ni tondu turi na hinya ucio thiini wa ritwa ria Jesu nikuri uri Jehova Ngai nikuri wandika cira na mako make auga gwitu gutoraga cira wena makiria miaka 30 no mani atiriri ni twandika andika atwara maguru-ini mamutomo wa Ngai na ithuĩ twandika tauga atiriri akuete cira ucio na meciria make makiria miaka 30 no twauga atiriri cira ucio ni ugukinya muthia nikuri ungi Ngai wandika na thomo auga toire na thina akuete thina kuma hindi ria aciarirwo no twauga atiriri negukua thina riki negukua kirathimo kiria nengerwo ni ndungata yaku umanagia na umuthiri nikuri uracakaya akoria Ngai aitangicokia ngatho no ta ndwari ake iuge atiriri riu nigucokeria Ngai ngatho ni tondu ni ahete mihumu riu ni agukuhotithia gwika riu ni akuhotithia kuga uguo atarahotaga ri riu ni agukuhotithia ari na ndwari nyandike haha ari no ngiwe na operation riu ni mwandikire no ni twauga atiriri operation ri twake mikaja Ngai auga ni waguraranagia na ni utumaga nguraro aiko ni wametumaga ri ni ugatume nguraro ino ucio wina rwimbo ri rukereke rukihone ucio gwathereirio kahiũ ri ucio ti mbũri ni twanyita kahiũ mĩgwate riu ndegwĩkwo operation tondu kwĩ Ngai wĩ hinya andĩkauga ndarĩ na school fees Ngai mũtũra muoyo nĩngũgũthaitha akoreirwo maitho nĩ mwana ndarĩ na hinya ũngĩatigĩtie ona no andĩkire ona no atwarire mbere ya magũrũ-inĩ ma ndungata ithe ndungata Jehova Ngai tũrĩ thĩinĩ wake tondu ti ũyũ ũtũraga nĩwe Ngai ũtũraga thĩinĩ wake rĩrĩa araria Ngai nĩwe ũkoragwo akĩaria atona mamuone no nĩwe Ngai waragia nĩ tondu korwo nĩwe rĩ ndarĩ ũndũ angĩhota kũhingia no tondu nĩwe ũtũraga ũrĩ thĩinĩ wake Ngai nĩ ũhotaga gwĩka maũndũ macio mothe mandĩkwo rĩ Jehova ndũkĩmeke onania ũhoti waku onania hinya waku onania ũhoti waku onania ũhoti waku ũyũ no coro rĩu nĩ augĩte ũrĩa ũkwendaga uge rĩu nĩ akĩte ũrĩa ũkwendaga eke rĩu nĩ augĩte coro rĩu nĩ anereire wakoigua nĩ aiguĩte wakwerire nĩ arirĩte rĩu roho wa kũhonokania rĩ kĩndũ kĩrĩa moko-inĩ maku honokania Ngai honokania Baba Jesu mwega ikuone tha oka rĩu thamaka Baba ariarage wanaria Ngai ariarage mwaka-inĩ ũyũ tũcenjerie Ngai acio wauga rĩ reke ciathĩke reke ũtongare reke wathĩke reke hinya waku rĩ reke wathĩke gũtirĩ ũndũ ũgũkararagia ciugo ciake rĩ nĩ hinya waku ithe tiwe
Nĩguo Ngai. Gĩthũtua. Yes, Nabii. Gĩthũtua. Yes, Gĩthũtua. Yes, Nabii. Gĩthũtua. Nĩguo. Ariarak. Aria Baba. Ngai. Yeah. Ngai. Yeah. Ngai. Yeah. Ngai. Yeah. Ũkareu. Nĩguo Ngai. Twakira rĩke Baba. Amina. Thamaka Ngai. Thamaka Onekana Jesu. Thamaka kĩgongona-inĩ. Wĩra waku. Nĩguo Baba. Tũgatiganĩria wĩra. Nĩguo Ngai. Tũgatiganĩria wĩra. Tũgatiganĩria wĩra. Na andũ no marie. No mane atĩrĩrĩ. Ũrĩa wĩtĩtwo na marĩ. Akona goro maitho-inĩ. Ona rĩrĩa araria-rĩ. Andũ makĩona mwĩrĩ. Tuonaga Jehova. Tuonaga mũhingia. Wairekanĩro Ngai. Rĩu gĩũke ũkue mathĩna. Rĩu gĩũke ũhingie maũndũ. Ũkakue maũndũ maya. Rĩu twehererie. Cianda-inĩ citũ. No matũritũhĩre. No matũtuĩkĩre mũrigo. No mũhonanie. Mũriũkania. Mũrathimani. Mũhingia wa irekanĩro. Andũ atwatigĩra. Tuonekanĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Yes, Lord. Nĩkĩo tũhanacokia Ngai. Amen. Amen, Ngai. Can you appreciate God? We are about to finish. Tutigitia hanini. Rĩandĩko rĩa mũico biũ biũ rĩrĩa rĩgũthomwo kanitha-inĩ ũyũ, hema ya mbũrũ, ndarĩigua thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia. Kuna ile theme song ambayo tumekuwa tukiimba na ndio tutamalizia nayo. So praise team, najua watakuwa wamejiandaa. Nehemia chapter 5. Oikarĩte thĩ ngũthombere athĩnjĩri marĩ haha marorete kũrĩ andũ, mwangalie kwa watu. Nehemia 5 ngwenda ũthigite ciugo ici nĩcio ngũhoya nacio twarĩkia gũcithoma. Thoma kuma ĩmwe. Amen. Na rĩrĩ thutha ũcio rĩ gũkĩgĩa na kĩrĩro kĩnene, gũkĩiguĩka kĩrĩro kĩnene ya athuri na atumia ao nĩ ũndũ wa ũrĩa mekagwo nĩ Ayahudi, nĩ tondũ wa ũrĩa matũrĩte mahinyĩrĩirio nĩ Ayahudi arĩa angĩ. Amwe ao rĩ makiuga atĩrĩ, moigaga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ na ciana nyingĩ. Ona mandĩkaga makauga ithuĩ tũtirĩ na ciana nyingĩ, na tũtibatairio nĩ irio nĩguo tũtũre muoyo, na nĩ tũbatairio nĩ irio nĩguo tũtũre muoyo. Angĩ makiuga atĩrĩ, na angĩ makauga atĩrĩrĩ, tũracuria mĩgũnda itũ, ithuĩ nĩgetha tũtuĩke nĩ tũgwĩka maũndũ na tũkũruta biacara, nĩ gũcuria tũracuria mĩgũnda itũ ya kũrĩma na ya mĩthabibũ, ona nyũmba citũ, nĩgetha tuone irio, tũtigakue nĩ ng'aragu. Angĩ nao makiuga atĩrĩ, tũrakomba mbeca cia kũrĩha mũthamaki igoti. Ithuĩ tũtũraga tũkombaga tũrĩ akombi, tũkombaga haha tũgakomba harĩa nĩgetha tũhote kũrĩha nginya igoti. Nĩ ũndũ wa mĩgũnda itũ ya kũrĩma ona ya mĩthabibũ, nĩ tondũ wa mĩgũnda itũ ya kũrĩma na mĩthabibũ, biacara citũ. Na rĩrĩ ithuĩ tũrĩ a kĩruka kĩmwe na Ayahudi arĩa angĩ, na tũkĩrĩ o a kĩruka kĩmwe na Ayahudi arĩa angĩ. Ithuĩ ciana citũ ititariĩ o ta ciao. Nĩkĩ gĩtũmaga ciana citũ ituĩke nocio irathiĩ gĩthĩnĩka na ithuĩ tũkĩhana o ta andũ arĩa angĩ? No rĩrĩ ithuĩ nĩ tũratua ciana citũ ngombo. Ciana citũ ituĩkĩte oro ngombo. Amwe a airĩtu aitũ rĩ nĩ mendetio magatuĩka ngombo. No rĩrĩ ithuĩ tũtirahota gwĩteithia nĩ gũkorwo nĩ tũtunyĩtwo mĩgũnda itũ, ya kũrĩma ona ya mĩthabibũ. Thoma tũthiĩ we. Na rĩrĩa ndaiguire mateta mao, harĩa Nehemia aiguĩrĩire ũrĩa matetaga, harĩa ndaiguĩrĩire mateta mao, harĩa ndarũthĩrĩirie ngĩona mũcemanio ũcio andũ matigũkĩte nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, mekũrehete mateta mbere ya Ngai. Andũ acio megũkĩte tondũ nĩ marateta. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũcokanĩrĩre haha, thĩna waku tiguo wakwa, ibataro rĩaku tirio rĩakwa, o mũndũ okĩte nĩ ũndũ ũramũgia. Nĩguo, amen. Kũrĩ ũrarĩrio nĩ mwana nĩetirwo no imĩra, kũrĩ ũrarĩrio nĩ mũrimũ nĩetirwo no imĩra, kũrĩ ũngĩ nake ũrarĩrio nĩ mũndũ wĩ thibitarĩ. Ona nĩ andũmĩire nginya message haha na ICU, mwathani arogocwo o haha. Kwĩ mũndũ ũrarĩrio nĩ school fees, kwĩ mũndũ ũrarĩrio nĩ kĩhiko, kwĩ mũndũ ũrarigwo thĩna wa gwitũ ũgathira-rĩ, tondũ oro mũndũ wothe nĩ akoretwo na maũndũ marĩa maratũma rĩrĩ. Nĩguo kĩrĩro kĩrĩa kĩaiguirwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Nehemia 5 kĩarĩ gĩa atumia, athuri, ciana, anake, airĩtu.
Tondu kwari na thina muingi muno niguo nikio kiratuma one kiungano-ini ta giki na kiu nikio kiratuma one ngirugama ngera Ngai angikorwo ni tukuhota kuga ati ni wikaga. Amen. It is your time now to do. Oh yes. You may not understand what I'm saying. Ungihunjiria mundu murwaru umuhunjirie ni ndirahona no ume kanitha ugai na uma kanitha kauga gutire ki tire Ngai ungimuhoera hone nikauga kwi Ngai ndie kana mutumia uria weregete kuhonio kansa wakitengere guku anyoki muna ta kuwe guku siju kama alikuwa anyoki athire anyoki left. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ugitura wiraga mundu Ngai ni ahonanagia na age kuhona mundu ucio no ukamukora metha-ini akiaria atigana na oneke ndikakara ni ndarugama muthenya wa umuthi Ngai one mabataro maya nigetha ndikanatuike ndikakara. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Kiria gigatuma hindi wengi twage kuiganira guku ni mungithie muringirwo ni Ngai kiama. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kiria giatumire mathie kwi Nehemia o mundu atetaga ni maundu make. Yes. Kiria Jude kiratuma otete tikio Susani arateta. Kiria kiratuma Susani atete tikio Pastor Mary wa Kariuki arateta. O mundu arehirwo ni thina wake nginya nie. Okay, sawa. Dadi ndandikirwo ni maitho tangiuka na no akimenya ni Gen Z anyandikira ri UK ajira dadi wire Ngai waku u mwaka wa 2026 ndirenda favor na bia nyingi ndamuri ati anyandikira hau favor na mbeca nyingi ndamuri nduri kindu kingi aca haha ona ndina thoma ringi njokerere ngi favor na mbeca ki nyingi na ndo ndahanyandikira haha happy new year lakini ukumbuke vile nilikwambia koguo UK aga kugia bia ni ithe na nie ndire ndaingira ndege andu a Ngai mundu wa Ngai kundu kuna ndathiete gwiciria kuraihu ni Mombatha na ndege. Mwathani arogocwo. Koguo mundu okite na mabataro make kiria kirariria we Reverend Kagunya tikio kirariria bishop maundu make ni personal arogocokia na hau thutha akwira riu atwetweke riu ni mubia akwira ati riu ingira na haria nguhe maundu makwa mahitho mburi waigua maundu maria ngikwira. Mwathani arogocwo. Amen. Can we agree ati ithuothe tubataire Ngai na njira cietu o mundu njira yake? Yes. Oya guoko iguru uguo magitwarira Nehemia mabataro o mundu andikite make umwariragio ni ciana ngiariragio ni muthuri ngiariragio ni mwana ngiariragio ni biashara Nehemia agikinyirwo ni mateta mao. Hey. No mwage kuni understand. Ndirire baba atiriri mwaka wa 2025 ndirekire huduma every Friday kuma rucini rwa thaa 2 ndirekire huduma 52 mwaka mugima 52 ndokaga thaa 2 na ndiri ndaroka ndadi ngakora renda ndakorete Friday na ndiri ndaroka kigongona-ini ngakora gutari andu na ndiri ndathie kigongona-ini gukaga kuihura niguo ngorago hindi ciothe ni Friday na nikuraihura na ti aria mari kuo na ndathie ndameranga moria mundu wa kuraihu makauga ku Mombatha aha Naikuru Kitale aha Eldoret no wega toni mukaga no igwe ndia cirika a Friday aha atiku Eldoret Kinangop aha Eldoret Nakuru aha Meru every Friday na hindi yo nditarite icio ndatara cia kamuti-ini nditarite ni ndirathire huduma cia Wednesday thiini wa headquarter every Wednesday na ndire ndathie ngakora ndi nyiki ngoraga manjetereire kwa saka muti-ini kura bunjete record mundu mwokite mugwanja ndarugama uguo ndathire ho ngambangira Ngai riu twambe tuiguthanirie mundu angiuka mugwanja atia Mwathani niki arenda angihurwo ni mikora haha ri no ngikorwo thina-ini njira ya andu a Ngai no amenya ni mungikora ndi ngatheti-ini rucini mucirika umwe kuhurirwo nja wake wa kanitha na ndakunjirite ni aroka. Mwathani arogocwo. Nyumba ugakoraga ni kuhanyukanirio akanyona mundu anoka huduma ya Friday akanyone guku oya guko kayura gitigira oya one ayo othe ni andu manangura na biashara ciao mathina maciana nduoya guoko oya hey na ukenjira ndigitungatite Nehemia agikinyirwo ni ruo rwa andu aya agikira akigua ria mararira agikira akigua ria marateta agikira akiona mathina mao arothereria akiona andu aya tinie marenda Ngai niguo
Wathani arogocwo. Amen. Thina ucio mwera guo nie ndingihota. Inyo murenda Ngai. Amen. Na tondu Ngai ni ahuthagira ndamwera guoko na iguru. Amen. Ngai aroguteithia mwaka wa 2025. Amen. Kila aguthinia mwaka wa 2025 2026 getigakuthenie. Ngai aguteithia mwaka wa 2026. Ndakurugamiria mirimo, ndakurugamiria macira, ndakurugamiria bara, ndakurugamiria kwaga thayo, ndarugama kigongona-ini giki ni undu wa maguta maria Ngai ahete. Amukira kirio kwendaga. I receive it. My Father, my Lord. Ndaigua wega ngehunjia rucine tondu ndaigua ni kithiba-ini tene. Mundu uria wendaga kuhona akaingira tene. Ndaigua ni rucine rwa tene. Githomo kia rucine kaingira ta giki. Oya guoko na iguru gwake ko ni kiraingira. Mwathani arogocwo. Kia mwena ucio ni kiraingira. Kia mwena uyu ako ni kiraingira. Oya guoko na iguru uga ni ngotobora. Ni ngotobora. Igai ritu ti mirimo. Igai ritu ti macira. Igai ritu ti kwaga thayo. Igai ritu ni utonga. Igai witu ni guthia mabururi. Igai witu ni ciana guthoma. Na ithue kwaga kuhingirwo nyumba. Na rugama kihoto-ini kia Ngai. Oh yes. Ndiramwirire wega muno makiria haria Musa oyagira moko ni hotani wonekanagira. Ndoya guoko ndi hekaru-ini ino. Ndoya guoko ndi dayasi-ini ino. Haha niho ndiraitite maguta. Haha niho ndiranyitanire na thinjiri. Na haha niho ndiraugire nitukurehe mabataro. Mwathani ona erora. Ni arore. Ora mwathani. Turore mathina. Mwathani arogocwo. Ndani kira kigituma tugacoka guku andu aya moke ni Ngai angirora maya ni arore. Oya guoko iguru uga ni arore. Ni arore. Alafu umenye urauga ni arore. Arauga ni tondu wa ibataro riaku. Oya guoko iguru uga ni arore. Ni arore. Indi. Ni arore. Na tondu wega muno makiria gatigati-ini ndamenyekaga kwanjiriria nau. Ni arore ibataro ria Mwangi Zakayo haha. Ni arore. Yajie nani? Ati arore kau. Arore gakwa ajie nani? Ajie na kau. Faith move mountains. Faith move mountains. Faith move mountains. Ndarugama kuma ndagika ino ni tondu wa kiungano giki. Hemenu etanambũrwo. Hemenu etanambũrwo. Kigongona giki gitanambũrwo. Ndarugamia hinya wa Ngai. Amina. Aria makoragwo na niĩ kũrĩa kamũtĩ-inĩ. Amen. Friday ndarĩkia ibada, asari ndarĩkia ibada ndamerire reke rĩu tuoe ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Nĩguo. Tũrĩrute kuma kĩgongona-inĩ. Amen. Tũrĩtware mahiga. Amen. Na tondu rĩngĩ rĩu ngũgĩcoka ndĩrĩoe njokie kĩgongona-inĩ na menye nĩ rĩinagĩrwo. Ndahoya rĩinĩrwo rwĩmbo rwa ũgoci. Oh yes. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. Tondu rĩu gĩkĩ no nginya tũgĩtige gĩthakagĩrwo mũbira. Haha rũciũ thaa 8 nĩ mũbira wakora haha nĩ kũingĩrania ngoru. Haha ũkageria kũmeraga ehe mura nĩ witũ ũkeragwo gũtirĩ kĩharo nĩ kĩao. Mwathani arogocwo. Tutingĩinũka ũtheri, tutingĩinũka ta irimũ. Nĩguo. Mwathani arogocwo. Tutingĩinũka ta irimũ. Mũraia wa gatatũ ũrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ rĩrĩa ndaiguire mateta mao ngĩrakara mũno. Na ngĩhĩta na ngĩhotora gwĩka na ngĩhotora gwĩka ũndũ. Ndaigua maũndũ macio ngĩhotora ngiuga nĩ ngwĩka kaũndũ. Naguo ũndũ ũcio nĩguo njĩkĩte. Mũraia wa 11 tũkĩrĩkia. Amen. Oro umuthi mucokerie umuthi mucokerio migunda ya umuthi oro umuthi ri macokerie imigunda yao ya kurima ya thabibu ona ya mitamayu na nyumba ciao ningi mumacokerie umithio wa mbia ciao. Nehemia haria augire ni egwika kiundu acamonirie andu aria moete utonga wa andu aria mathinikite agikira akimeta akimera riu kuma ndagika ino we have to agree ati kiria giothe mutahite amina no nginya mucokie. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Kiria giothe giaku kirorire mwaka ucio amina ni gicoke moko-ini. Oh yes. Ndaiga kiria giothe giaku kirorire mwaka ucio kana ni biacara-ini kana ni thayo kana ni ki ndarugama ta munabii wa Ngai. Jehova ũnjiguaga. Ngai arotũma ũcokererwo nĩ indo ciaku rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Ati macokeriei oro ũmũthĩ macokerio mĩgũnda yao ya kũrĩma ya thabibu ona ya mĩtamaiyũ na nyũmba ciao. Ningĩ nĩ macokerio umithio wa mbia ciao na ngano harĩa baba uma na ngano na ndibei ona wa maguta ma mĩtamaiyũ ũrĩa mũmetagia nĩ macokerio. Tucokerio nengerwo
Oria maramaforete, oria maramutunyete, oria maramwekete, oria maramurumete, oria maramugekete. Ciugo icio riu ni cio ugukwo. Twarugama kihoto-ini kia Ngai. Cokerio kiria giothe kiurite giaku. Amen. Na watongoria cio matahanite ri. Magicokia makiuga atiriri. Ni tumacokerie indo ciao. Na watongoria cio magikiuga atiriri. Ni tumacokerie indo ciao ta oguo ugite na ni tukumohera mathiri. Ngicoka ngitathĩnjĩri Ngai matuĩke aira. Nikio ndamwĩta haha na wandu acio ngimehĩtithia moige atĩ nimekuhingia ũguo meranĩirie. Verse 13. Hĩndĩ ĩyo ngĩribariba mũcibi ngĩũruta ngiuga nĩgetha kũmenyekane ũrĩa ũtakamũcokia. Ngĩruta mũcibi ngiuga na niĩ ndaũribariba ũũ warega gũcokia mĩcibi ngakũhũra ibako. Mwathani arogocwo. Rugama inyuothe tucokerie indo citũ. That is what I want to believe in God. Mundu wa Ngai acomorire mũcibi. Hĩndĩ ĩyo ngĩribariba mũcibi wakwa mwarie ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũtakũhingia kĩrĩkanĩro kĩu Ngai aromũribariba oro ũguo. Mundu wothe wakũgekire, mundu wothe wakũrumire, mundu wothe wanyitire indo ciaku, mundu wothe wakũrumĩire rũcio rwaku, either kana arĩ mũthĩnjĩri mũnene, either kana arĩ mũndũ wa gĩthemba kĩrĩkũ, either kana arĩ mũrata, either kana arĩ mũndũ wa family, akorwo nĩ mũndũ wa kũhinyĩrĩirie, ndoiga ũmũthĩ kĩhoto gĩaku nĩ gĩcoke. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Ngai agũcokeria indo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amina. Ahingũra kanua gaku ete moko na igũrũ ĩra Ngai njokeria indo ciakwa. Mwathani njokeria indo ciakwa Ngai. Kĩrĩa gĩothe ndĩrateire mwaka nĩ kũrĩ mwaka wa gũcokerio na mũndũ acokagĩrio na baida. Ndĩroiga wanjĩrĩria hoya microphone kagunya harĩa wanjĩrĩria kũhoya. Ndĩrauga mũndũ acokerio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bagatabazikete hoga hingũra kanua gaku, hingũra kanua gaku, hingũra kanua gaku. May it come back to my heart in the name of Jesus. Na nirejeshewe mali yangu. Wewe biashara yako ikilia kuhikwa, wewe biashara yako ikilia kuhikwa, ukaona maguta, weka hiko vya kugetare nayo, ukaona maguta, yokore tuna moribo mwere, ukaona maguta, kera hii maguta, wake maguta roga
Israeli,
yamaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona wambia kũmarora ona wambia kũhingia ũguo wekire hĩndĩ ya tene ũkohingia nginya maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twamatambũrũkia mbere yaku wathani mathome wathani mahingie wathani mathome wathani mahingie ino rĩaku rĩgeethũka rĩkomathomire mothe akayũngĩcia airĩtu a Isiraeli wahota kũmahingia hingia thamaki hiyo ndio tutainua ya mwisho, tuombe na hiyo. Kama wewe hujaguza mafuta, hata wale ambao wako kule kwa hema za kule bali, na igwa no wenda kirathimo kia utungata, kirathimo kia biashara, kirathimo gia utonga kwanyu kuthire thina, just come for the anointing, ukohutia maguta nigetha tuhoe hamwe. Tunaendelea kwa maombi. Shakatara bahatara bahona siri daga. Make sure Wale twale ya Yesu. Wale twale ya Yesu. Wale twale ya Yesu. Wale twale ya Yesu. Kashandara babuze kete. Zibaze kete bazia. Sahania. Iriba setira mazeka. Hemini mazeparida yoshehedia. Bazuka Tanzania Zeposhekete Zetelezeke Umberezi Charabazeka Hegazeka Hegerezi
Naona kama watu wote wamepokea mafuta. Devi, usirudishe chini. Naona watu wote kama wamepata mafuta. Sasa nataka uinuke kwa miguu yako. Yako ni kusema tu amina, naye Mungu akuonekanie. Amen. Kejuge kaudo. Iuga. Hindi ndagwitire kanyumba-ini handu na bypass. Ya. Ndaigua roho cio wacoka. Amina. Tondu wa hemena urenda. Amen. Na macini cio urenda. Amina. Hore wangorire ngigwita mwina mubia. Amina. Muthenya umwe. Amina. Na tondu macini ici ti cia gucimba. Amen. Ni cia wira wa Ngai. Amen. Ngai arokuhea mbere. Amina. Ya keri. Amina. Ya gatatu. Amen. Ndaria hema ithatu. Oh yes. Ndaria macini ici ciothe. Amen. Ndaria screen ici. Amen. Yugatungatire baba. Amen. Mukira indo icio. Amina. Yugaitungate. Oh yes. Mwaka wa 2027. Amen. Uhuru Park. Oh yes. Ndahoya ndugakombora kitu. Amen. Ndakoha indo ciothe In Jesus name. ndahoya Ngai iguru riake. Oh yes. Aigaga indo ciothe. Oh yes. Akunengere moko-ini mako. Amina. Roho uria wangorire kamutini gikuruta hau rungu atugikiria miruthi na undu wa maguta macio Ngai ahũthĩrire namo. Oh yes. Ndaria hema ya mbere. Amen. Ndaria ya keri. Amina. Ndaria ya gatatu. Oh yes. Ndaria macini. Amen. Ndaria screen. Oh yes. Roho uria wandumire Kiambu haria stage. Amen.
kiambiriria micemania ya guthieja. Oh yes. Ogituria marugi aria cio na Ngai ni ekite. Amen. Na rundu wa roho cio ndaria hema ya mbere. Amen. Ndaria hema yake. Amen. Ndaria ya gatatu. Amina. Ndaria macini. Oh yes. Ya screen. Amen. Ndaria maundu macio Ngai akoe. Amen. Itwigiria Ngai ile. Oh yes. Ngai morio. Amen. Na Ngai roho mutheru. Amina. Amen. Nilikwambia he is my prophet. Ingekuwa karugano gakwa nake no make. Irene twari nawe Kiambu stage. Cigo ici acokera. Mufia no aririkane kwi handu twetitwo. Mufia left. Amina. Na Ngai akire mwehokeku. Akengurikiria githomo nigetha uinuke. Mandiko thiini kuria gucokerithia mathanio ya guoko iguru. Gucokerithia mathani 28 muraini wa kere yugaga mungigathikira mwathani Ngai wanyu irathimo ici ciothe nguthoma haha amen nituikaga igai ryanyu amen na tondu nwaingira mwaka mweru amen ino niyo ibada ya mbere amen ira ndakurathima nayo amen ndakurathima na maguta macio amen matume wone wega amen ndakuhe muraika wa utonga amen muraika wa uhonio amen muraika wa thayo muraika wa gikeno muraika uri uri speed muraika uri wimituki uria guothe uri thiaga amen aroguthondekera njira kiria giaku giothe kianora ndugate kindu kingi ugacokeria indo ciaku ugathereme ni Ngai ukone maundu manene Ngai angia mwambararie we wathiaga China njira ikihinga Ngai aragwetireria gukuhe njira ingi magarokagire mirigo we urutaga biacara kuria Gikomba we urutaga biacara kuria Nyamakima we urutaga biacara Ruthuri we urutaga biacara Marigiti we urutaga biacara Kiambu Road we urutagira biacara hau urutaga ndakunengera Ngai ndakunengera Ngai ndakunengera Ngai kuria guothe mukuinuka kuria guothe muguthie ndamunengera Ngai wakwa ngai mugathereme ngai mukagacire ngai mugatonge ngai mukarathimwo thiini wa ritwa ria Jesu ndathimo ici ciothe nguthoma haha irotuika igai ryanyu Mwathani ni arirathimaga matura manyu na migunda yanyu Mwathani ni arirathimaga ciana ni arimurathimaga na ciana nyingi magetha maingi ng'ombe na ng'ondu nyingi Mwathani ni arirathimaga magetha manyu na irio iria murirugaga Mwathani ni arimurathimaga mukiumagara na hindi iria mugucoka Mwathani ni arimuhotanagira hari thu cia mukirira irimukagirira ciumite na mwena omwe no agacihurunja na miena yothe Mwathani ni arirathimaga wira wa moko manyu na iyuragie makumbi manyu na irio ningĩ ni arimurathimaga mwe bũrũri ũcio ũrĩa gũthiĩ kũmũhe ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩirionaga atĩ nĩ mũtuĩtwo andũ a Mwathani kĩũmbe na nĩirĩmwĩtigagĩra ningĩ Mwathani nĩ arĩmũrathimaga na ciana nyingĩ ng'ombe nyingĩ ona magetha maingĩ nĩ bũrũri ũcio ereire maithe manyu atĩ nĩ akamũhe ningĩ Mwathani nĩ arĩmũrathimaga na mbura ya kĩmera o kĩmera kuma mũthithũ-inĩ wake kũrĩa igũrũ aigaga mbura na arathimage wĩra wa moko manyu nĩ mũrĩkombithagia ndũrĩrĩ nyingĩ njuĩ mũtirĩkombaga na ati mugatahwo Mwathani Ngai wanyu ni ari mutuaga atongoria a ndũrĩrĩ ũcio gũtirĩ hĩndĩ ikamutongoria no nĩ kũgacĩra mũrĩgacĩraga mwatũra mwathĩkagĩra Mwathani ndamũrathima na maũndũ macio mothe ndamũrathima na maũndũ macio mothe ndamũrathima na maũndũ macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndarũgama na kĩgongona na igongona rĩrĩa rĩothe tũrutĩte ndarũgama ndoiga atĩrĩrĩ kuria guothe murithiaga maundu manyu magacirage kuria guothe murithiaga Ngai akamũrathimaga kuria guothe murithiaga Ngai akamuhingũragĩra mĩrango hingo ciothe iria irahingire mwaka wa 2025 ndaciarĩria na kũguũrĩrio ithatũ wa mũgwanja na wa kanana Ngai ũrĩa ũkoragwo na cabi akĩhingũra gũtirĩ ũhingaga ahingũre mĩrango yanyu rĩu na wega nĩmo ndatangatha
wega nimo ndamutangathira thayo niguo ndamutangathira irathimo nicio ndamutangathira gutoria ni ndamutangathira ndamuhingira mirango yothe ĩrĩa ĩtagwo ya ũru kĩrathimo kĩa Jehova kĩrogĩa igũrũ rĩanyu umagarai mũthiĩ mũkone wega imukagie na thayũ ciana cianyu itikahurunjũke twatega ciana citũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ wathani Ngai wa kĩgongona ndaturia marure harĩa haigĩrĩrwo mabataro ndaturia marure harĩa haigĩrĩrwo mabataro andĩkĩtwo Ngai ndungata ciaku Ngai ndagũthaitha atĩrĩrĩ we maitho maku matirĩ njereri namo matũ maku matirĩ njimbo tũtirĩ twagũthaitha ũkĩaga ũka kana gũtũigua ndagũthaitha no ũndũ ũmwe thoma marũa maya mothe thoma mabataro maya mothe Ngai wa kĩgongona we nduonaga nduma we nduonaga kĩrĩma gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria mũhingi ũrĩa ũbangĩte ndagũthaitha atĩrĩrĩ we mũhingia wa ciĩranĩro hingia mabataro maya marĩa moruo weherie marĩa mathĩna weherie marĩa ma mĩrimũ weherie marĩa ma macira weherie marĩa ma ndwari weherie ciana kũũrwo weherie kwaga thayũ weherie tũnengere gĩkeno tũnengere kũgacĩra tũnengere gũtherema mwaka ũyũ twĩtĩkĩre biacara citũ ciĩtĩkĩre imagarĩro ritũ nĩwe yũndũkĩrwo nĩwe Ngai thoma marũa maya thoma marĩa mandĩkĩtwo kĩrĩa gĩothe kĩhoetwo gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka tũrĩ mũrango ũtangĩhingũra indo iria ciothe twagwĩtia waku nĩ kũrĩ thito ũigaga itonga ũtonga waku nĩ ũrekagĩrĩria andũ aku rekereria indo ici nĩ ũrenda ngari mũhe nĩ ũrenda wĩra mũhe nĩ ũrenda ciana ithome nĩ ũrenda mbeca nĩ ũrenda biacara nĩ ũrenda nyũmba nĩ ũrenda mũgũnda nĩ ũrenda passport nĩ ũrenda visa nĩ ũrenda kumagara nĩ ũrenda maratathi bũrũri wa kũraya wathani cokia Ngai wakwa cokia tondũ wa mabataro maya wathani thoma Ngai wa kĩgongona na ndungata nĩ ciandĩka kana motungata mao ndungata makanitha mao Ngai wa kĩgongona ile neema umenipea ile neema umenibebesha ile neema unimepatia Baba ninaiashiria wakapokea neema wakapokea mafuta alia marahanĩte ta megũkua ngoro macokia rĩngĩ marahanĩte ta makinya mũico ndamegaĩra iria ũhete rĩ ndamagaĩra Baba maguta marĩa waheire makũrathima ti makũruma wothe ũgoka harĩ niĩ mwaka ũyũ wa 2026 ũkamarathima arĩa mokaga huduma maforwaga online makoragwo Facebook makoragwo YouTube matũhũthagĩra TikTok Ngai wa kĩgongona ngarũgamia ihoya nĩ tondũ wao Mwathani maririkane Ngai maririkane Mwathani macokerie mahoya maririkane mĩciĩ yao kana motungata mao kana mabũrũri marĩa marĩ Ngai ũtũme mathereme kũraya nĩ matuonaga kũraya nĩ matũnyitagĩrĩra maheanaga indo ciao Ambassador my Father Isaiah online my Father watu wote wa diaspora Ngai wa kĩgongona the Lord mighty the Lord my Father ukaweze kuwaonekania kile nakio kĩmĩkiha-inĩ mahĩndĩ-inĩ kĩhithĩtwo moko-inĩ na ndinakerekereria Baba ndĩndakĩruta rĩ kĩrĩa gĩothe ũrenda kiume thikũ icio ithatũ kĩhinya waku Mwathani tungata ũrĩa ũhete ndakĩruta Mwathani ndakenengera andũ aya maku kĩrĩa manerirĩria harĩ Mwathani nĩndamanengera kĩrĩa manahoya harĩ Ngai nĩndamanengera kĩrĩa ũhithĩte mĩkiha-inĩ kĩrĩa ũhithĩte mahĩndĩ-inĩ kĩrĩa andũ monaga makenda kĩrĩa andũ monaga magetĩkĩra hinya wa gũtungata hinya wa ũtungata ndaũrekereria kũrĩ Mwathani magaire Ngai wa kĩgongona
kuinukia kirathimo na kimwe kira kirari kia mahiga ndwaya ri aria mendaga gutuika tani aria mendaga gutuika tani mwathani riu ni maciarike arĩirie Musa mwathani aciare andũ 70 arĩirie Musa baba aciare andũ 70 na aciara kanitha aciara iheo na unabii na ũthĩnjĩri na ũtungata na ũhete Ngai na gũciarithania kũrĩa kĩamũkĩrwo nĩ mũndũ kũrĩa mũndũ kwamũkĩrwo ndarekereria oyore yare makia yare makanida yare shiana zendotas magoka kure niere magaka makanida makagia na ndume kumarume kiria uhete tuhu ndakirekereria jamani ini uyu mwathani ingirikita kwirite ni wega twaturia marugite-ini giaku aya ni mawiko maku uyu ni unene waku uyu ni uhoti waku tondu turi kiriko baba nditikiria mwathani gwete ritwa riaku gwira mwathani ni wega wakwa ni wega wanjariria ta Jeremia ngitira ndikanetigire ndikanagia na guoya ati ni uri nugamagia ati ni uri handaga ati ni uri ndikagira hinya niguo wanjirire mwathani kirikaniro-ini giki nonete ukihingia wanjirire ningatuika utiukagia na honge riu ni nyonete ukindu guo mona ugociri cia mawiko maya ri itigacoke kuri nie icoke giti-ini giaku aria wahonia ri mwathani amukira ugoci thimari ngai amukira ugoci ngai utungatari mwathani amukira ugoci na gitio ciothe ni ciaku ndagutia mwathani ndagucokeria ngatho ndagutia baba ndagutia mwathani ndagutia ngai wakwa ndagukumia Jehova ndatia ritwa riaku mona ugocire icoke giti-ini giaku ni tondu andu atwarikiriria nao maguthie makionaga maguthie mari arathime meguthie makone baba twacemania nao ngai makanjiraga ni kuhoya wahoi twitira ngai nake ngai akigua ngai agithikiriria ciothe mwathani twetia rekereria no heane thĩinĩ kwa ngai thĩ ngai mũriũ na ngai roho mũtheru amina tuge amina. Amina. Hebu inua mikono juu kama wewe ni nabii, kama wewe ni nabii, nabii yote ambaye yako mahali hapa. Nataka manabii wote kama uko wewe hapa ni nabii, hebu inua mkono juu. Bwadhani. Yes Father. Matomado haya. Oh yes. Matukana higo. Amina. Kama ko iguage. Amina. Nemeshi yao. Amina. Bikinyagia ndomereri. Amina. Aria mataria higo kuri. Oh yes. Jesus. Ndama hikura mwathani nda hikura laini ciao my father my Jesus my father nda hikura laini ciao tugatagire kigongona-ini maro ciarika mwathani ari othe mari kiungano-ini makihurwo ni roho mwathani ndahoya roho waku thie kanitha-ini kuria guothe mathomaga kuria guothe matungataga ni makue roho ucio makue hinya wa Ngai makue roho ucio makue hinya wa Ngai karaini yako master over Q master abi sign over Q master amen sign over Q master amina okay amina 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 okay nation okay master okay Father okay Jehovah okay sign okay sign okay master amina amina sign amina sign over Q master abi sign over Q Jehovah master abi sign over Q amen amen amina amen amina sign over sign Q over sign Q master abi nambari yako clear sign over Q master amen amina over sign over Q master
Amen. Sign over. Amen. Amen. Overkill. Amen. Gumo na ugoshi shokerere Ngai. Amen. Gumo na ugoshi ni shokerere Ngai. Hurira Ngai ucio ruhiri wega. Gumo na ugoshi shokerere. Shokerere u. Ngai witũ. Amen. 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 Sign. Amen. Amen. Sign. Amen. Sign. Amina. Okay. Amen. Amen. Amina. Overkill master Labi. Sign over master Labi. Okay. Amina. Amen. Okay. Amen. Okay. Amen. Amen. Okay. Amen. Amen. Okay. Amen. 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 Amina. Atiriri, acha mujike favor. Acha munifanye favor. Utajiri hii yote uniweke mahali. Unifugie vizuri saa hii. Sijui mahali mtatoa kitu. Yote munifugie munipatie. Nimeambiwa ya kwamba tuliahete wathani wa guthamaka. Gue ciugo iria ciothe ndigwetaga. Maundu macio mothe ni agwika. Oh yes. Na tondu uyu ni utonga witu. Oh yes. Tathikiriria. Utonga uyu tutingite. Niguo. Tutingite kioneki gitu. Niguo. Ciamani. Hano wandika ni urenda tosu motu wenenehe. Customer nyingi ciuke. Tungigitika maratari maya hahari. Tuonekana na kioneki gitu. Niguo. Nero ndicikuwe. Ni mwanjitikaria thie nacio. Gue. Thie nacio. Ciothe na mutigathie ndaki haha. Alex hari ari etwo. Alex Skybari akuje nimpatie hizi na mikono yangu anibebe. Sign over Q. Niguo mwathani. Asame. Amina. Amen. Amen. Okay. Amen. Amina. Na njugite ati ndarikia wira. Thie horo uyu thie nduikarire thi andute anjaririe anjikire ciugo anjirie uria nguhoya tondu niguo ekirite thiini wa tungata wakwa. Usikue na usitupe hata moja usitupe. Usiasiria hata moja iende. Ndugatige mundu guku gike niki haro ndenda gukiambura. Ndena tombure hemeno. Tuge rucio guthakira mubira. Oh yes. Tukue ithanduku ria kirikaniro. Niguo. Ndeti kwa Ngai. Oh yes. Ni tukue ithanduku ria kirikaniro. Oh yes. Amen. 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 Okay. Amen. Okay. Oversign. Master King. Labi. Amen. Ciothe ndugationa kamwe. Madakora kamwe thi Ngai. Wanyoike. Kwanyoike. Oh. Ndugwete kanyoike ratito ikariho. Tutu tu haha tuothe tutu yote. Kamau. Ni ukuona ndukirutana ni gaku karia wandikire ga Githurai. Unaona ni yako ya Githurai alafu ucoke ungore Januari. Ati kanitha. Amen. Amina. Overkill. Amen. Okay. Amen. Okay. Amina. Amen. Okay. Amen. Amina. Okay. Amen. Amina. Amen. Okay. Amen. Okay. Amina. Amina. Amen. Amen. Okay. Sign. Over sign. Over sign. 2 Samuel 6 verse 14 and 15. 2 Samuel
6, 14 and 15. Amen. Sign over Q. Okay, master. Rugama niko inuka turainuka. Wagikara thina niko inuka. Wakethirie minoga ya Januari. Ngai. Wajiku. Amen. Okay, rugama inyuothe. Ndiakaciari atia. Riu ni turugame. Mamu riu rugama. Riu ni kurikia. Thacio gatuinuke. Thaira gatuinuke. Mũraini wa 10 uga atia. Nake Daudi akĩina akĩrũhagia. Nake Daudi akĩina akĩrũhagia. Na hinya wake wothe arĩ mbere ya Mwathani ehotorete ogue agatani njohero. Mũraini wa 15. Kwoguo Daudi na Israeli othe makĩambatia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro Jerusalemu makĩrĩinagĩra nĩ gũkena na makĩhuhaga tũrumbeta. Thikũ icio ithatũ twakorwo gũkũ nĩ muonete Ngai. Thikũ icio Ngai akoretwo mwĩhokeku kũrĩ ithuĩ. Nĩ muonete hinya wa Ngai kĩharo-inĩ gĩkĩ. Mũingĩ. Nĩ muonete Ngai mwega. Angĩkorwo nĩ muonete Ngai mwega guoko igũrũ. Nĩ wetĩkia maũndũ marĩa mothe werwo gũkũ nĩ mega. Nĩ wakenio nĩ ũtungata wothe wa ndungata ici. Kĩgoco kĩrĩa kĩinĩtwo. Ngwenda ũndeithie kugĩrĩria tũkĩoya ithandũkũ rĩrĩ. Wapi shangwe na thige? Wapi shangwe? Shangwe na vigelegele kwa Jehova. We celebrate you, Jesus. We celebrate you, Anabeka. We celebrate you, Jesus. We celebrate you, Jesus. We celebrate you, Jesus. We celebrate you. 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 Father, you are Jesus. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Huraga Yesu ruhiru wega. Utoimite rugamite oguo. Utoimite Mwathani. Yes, Lord. Yes, Father. Makinya makwa ndirakinyire guku. Niguo Ngai. Ndiragutua kigongona. Oh yes. No ndakorete gikiharo kia mubira. Oh yes. Rune ndambura hemeno. Oh yes. Ndoya ithandũkũ rĩaku rĩa kĩrĩkanĩro. Oh yes. Ndĩrĩcokie Jerusalemu. Oh yes. Kĩrĩa ngũkũhoya no kĩndũ kĩmwe. Niguo Ngai. Ũrĩa kũrathiaga mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ. Oh yes. Nĩ gũcoketa kawaida. Oh yes. Andũ makenagĩre gũkũ. Niguo. Ciana ithomagĩre cukuru-inĩ ũyũ. Oh yes. Andũ mathakagĩre mũbira gũkũ. Oh yes. Na matikanone ũru. Amen. Arĩa angĩ megũkĩte mũthenya rĩ. Oh yes. Mokire moya tĩri harĩa gate-inĩ. Oh yes. Makua na maratathi. Oh yes. Ndauga arĩa megũcoka haha rĩ. Oh yes. Kũgeria gũka kũũta harĩ. Oh yes. Ũũ no tĩri wa kĩharo. Niguo. Nĩguo ti tĩri wa kĩgongona. Niguo. Ũũ nĩ tĩri wa kĩharo. Oh yes. Na ndahoya ũguo Mwathani. Oh yes. Ndacokia kĩharo gĩkĩ. Oh yes. Gĩthomerwo. Oh yes. Ciana icoke cukuru. Oh yes. Kũgĩe thayũ. Oh yes. Ciana ithome. Oh yes. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Amina. Ngai Mũriũ. Amina. Na Ngai Roho Mũtheru. Amina. Kwa hakika nawapenda sana. Oh yes. Ukiangalia kwa lisaa yako. Oh yes. 6 ihandite. God bless you. Yoke wisagira andũ erĩ. Happy New Year. Na tuinuke ũguo. Alex, where are you Alex? Beba hii vitu. Beba hizi. Ngai akũrathime, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndatigia. Ndirĩ kĩrathimo ndatigia ona kĩ. Ona kĩ. Kĩrĩa ndatigia no hinya wa kũnginyia nyũmba. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndirĩ ona kĩ ndatigia. Nginya thĩnjĩri. Umenye, ndirĩ kĩndũ ndatigia. Ona kĩ mũtikanjohi hau. Reke nyĩrũke. Amina. God bless you. Happy New Year.
nderereka